na nĩgĩa rugarĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ na no cigĩe rugarĩ tondũ nĩ ũndũ wa infection. Na rugarĩ nĩ mwega na nĩ mũru. Nĩ mwega tondũ ũrauga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ nĩ ũrarũana na mĩrimũ. Na nĩ mũru tondũ wa kĩrĩa rugarĩ ũngĩingĩha mũno, mwana nginya no agĩe kĩndũ twĩtaga convulsions. Rĩu ũkoraga ciana iria citarĩ na immunity njega ta ciĩna citirarĩa wega ciĩna kĩndũ twĩtaga malnutrition nĩ maremagwo nginya nĩ magakorwo na infection no ũgakora kĩrĩa rugarĩ ndũrambata tondũ mwĩrĩ ũyũ ndũrahota gũ-fight mũrimũ. Koguo rugarĩ nĩ mwega tondũ ũratuonia mwĩrĩ ũcio nĩ wanjĩrĩria gũ-fight na mũrimũ. No at the same time rugarĩ ũngĩingĩha mũno ti mwega. Koguo nĩ wega wĩna gathermometer mũciĩ nĩ wega no andũ aingĩ nĩ mahotaga kũmenya mwana ahiũha. No mwana ahiũha mũciĩ angĩkorwo nĩ kahoma rĩmwe no ũgerie kũmũrora ũkamũruta nguo mũhega paracetamol ũrore. No ũngĩkĩona rugarĩ nĩ rathiĩ na mbere kwambata ũgathiĩ thibitarĩ. Tonsillitis nĩ mũrimũ ũcio mũrimũ ũtuĩkĩte very common especially gũkũ Nairobi ndikĩkaga kũrĩ icagi-inĩ nĩ ũtuĩkĩte that common. Koguo ciana nĩ iragĩa tonsillitis mũno, rĩngĩ mwana agĩa homa ũgathiĩ ũkarora tonsils nĩ cimbĩte. Ori horo wa ngaĩ rĩu. Rĩu ngaĩ. Rĩu ngaĩ kũimba no ĩkorwo ĩ viral. Ti hingo ciothe ĩkoragwo ĩ bacteria. Na kwĩ hĩndĩ cimbaga tukauga cithiĩ cirutwo. Turauga cirutwo nĩkĩ? Mwana ũyũ anyuĩte antibiotics nginya more than 7 times in a year. O mweri cukuru thibitarĩ. Ciaimba rĩ tondũ ngaĩ nĩ ũrĩa ciĩkaga ciarwara cimbaga cikanjĩria kũhinga mũmero. So ciaimba twathondeka citiracoka ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ nini cigatigara hau cimbĩte. Mwana acũnga ũtukũ rĩ tondũ wacũnga ũtukũ rũrĩmĩ rũcokaga na thutha. Ũkaigua mwana akĩng'orota kana ũkona nginya nĩ arokĩra kũhuhia. Tondũ njĩra ĩrĩa ya rĩera rĩ nĩ hingirwo nĩ tonsils icio. Koguo those are some of the reason tugaga mwana athiĩ arutwo ngaĩ icio. Tondũ kũhinga mũmero wa kũhuhia nĩ dangerous mũno tondũ nĩ affectaga mahũri. Na pressure ya mahũri no yambate na pressure ya mahũri yambata rĩ ĩthiĩ ĩka affect ngoro na mwana akagĩrĩria nginya kũgĩa na heart failure arĩ o mũnini. Koguo ũkiona ndagĩtarĩ akwĩra rĩu haha tũtigũthondeka na antibiotics rĩngĩ, thiĩ wone metaga specialist metagwo ENT. Ear, nose and throat nĩguo akĩhote kũruta ngaĩ ici. Ũhoro wa allergy gĩrĩkĩrĩria nĩ ũtuĩkĩte very common. Na allergy cirarehwo mũno nĩ kĩrĩa tũrarĩa. Nĩ tũrĩte mũno processed food, tũkeki, chips, food color. Icio nĩ cira increase mũno allergy na gũkorwo wĩ gũkũ urban center gũkũ taũni-inĩ kwĩna rũkũngũ kwĩna ndogo cirauma mafactory me gũkũ, that pollution nĩ ira increase allergies. Na gũkorwo tũtirĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ ũngĩkarora kana ũrĩa gakũraga tene rĩ gathiaga kũrĩithia gagathiĩ mũgũnda rĩu ũkora mwana ũcio nĩ atuĩkaga exposed mũno harĩ tũciĩtaga allergens icio pollen dust mũno. Akagĩa na herd immunity. Yes, akagĩa na tumĩtaga hygiene hypothesis mwĩrĩ wake ũkamenyera germs iria. No rĩu warerwo gũkũ taũni-inĩ gũtheru gũtirĩ handũ ona rũkũngũ gũtirĩ handũ ũrakora na allergens ici gũtirĩ mbũri gũtirĩ kwagĩa kanyau. Rĩu hĩndĩ ĩyo gathiĩ expose rĩ wakorwo na allergy. Those are some of the reason allergies she increase na allergy citihanaine na infection. Allergy ĩkoragwo o mũthenya kana ĩgakorwo ĩ seasonal. Seasonal nĩ kuga mweri fulani kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna rũkũngũ mũno kana hĩndĩ ĩrĩa twauga hĩndĩ ĩrĩa mbembe cirathuka nĩ ũrakora mwana ena kamira, maitho nĩ maraita maithori kana nĩ maratuĩka redi, nĩ arahingana maniũrũ kana nĩ aragĩa arahuhia ta biringi ĩngĩ na icio ta signs cia asthma. Ũgakora ũndũ ũyũ nĩ ũrecokera maita maingĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩyo ũtuĩkaga suspicious ya allergy. Good. Tũgũtĩrie hau ha vaccine nĩgetha nake ndagĩtarĩ ingĩ tũgũtĩrie ũhoro wa kĩhoma kĩu na harĩ mũndũ wanjĩra ha ndagĩtarĩ atĩ athiaga kĩoro kĩnene kĩna thakame atĩ hihi thĩna ũngĩkorwo wĩkĩ. Dr. Elizabeth tũgũtĩrie hau ha vaccine ya ciana. So o mwaka nĩ kũrutagwo vaccine ya influenza ĩthondekagwo mwaka.
mwaka uyu mahuthagira iria irari last year makamihũthĩra guthondeka vaccine na niturona vaccine ya flu ni irateithia ciana muno. No ndikuga mwana ndakugia homa tondu vaccine togire njanjo ni primaga immunity ikatuma mwiri waku umenye ni kuri murimu fulani na ukaruta thigari cia mwiri ugaikara wihariirie niguo hindire murimu uyu ugoka ri ni ukahota kurwara na murimu uyu. Koguo waheo flu vaccine ni ukuona kana ni kagaga gukorwo gatira miss cukuru gutaduru thakame ria karagia riti nene muno kana ni gakoma ward ni undu wa pneumonia ugakora gatira koma ward. Ugo turia tuga mwana ni akugia homa tondu indo iria cikosaga homa ni nyingi muno nginya covid virus ingita adenovirus rotavirus ni cigukos kiria homa kana kuharo. Koguo kugia homa mwana ni akugia no ni ku reduce how severe ya homa area iri. Koguo ni wega kuheo flu vaccine heago o mwaka preferably hari Kenya tugaga hindi atura expect flu season na ni thaici ni rio tuhea atwana ciana cio kuru wa miaka igana cia mwana othe ni akuheo flu vaccine but of course to encourage ciana ciria ci below 5 years tondu utakinyite miaka 5 ri immunity yaku ndikoragwo strong na ni to encourage andu aria akuru andu aria akuru na hindi ya covid moinukaga muona mumwanyu agakua tondu mwathie tondu ni agiaka covid andu acio akuru ni magia homa muno nituma advisaga maheo vaccine iyo kana andu aria mena cancer kana andu aria mena HIV tondu immunity yao ithi. Thank you Dr. Ngige. na ona tani no thesho yes ona ni heagwo ni joya flu vaccine every year yes tondu kile tumajuga because this is high risk yes wakonto microphone atwatumira no advocate to huru mikuha ni wega kuheo na covid ni tuheagwo tondu na riu twi high risk kuria thibitari twa interact na andu aya. Uhoro wa kihoma giki ndagitari common cold kwi homa no twita common cold ikosagwo ni common viruses iria tugaga ti njuru muno no ti njega to ciuka hindi ya heho kwi rhinoviruses na ingi twitaga arboviruses no ni kuri virus ingi ta icio riu iragwetwo influenza A ingikorwo injuru muno cinginyita andu tondu itidiscriminateaga andu na nyamu influenza icio ugakora ni iranyita pets iria ci nyumba nyau ni irarwara nguku no irware tumita bird flu feline flu na riu igakinyita mundu icio niko injuru tondu ni itonyaga na ithi muno ikabreak through the line ya thigari cia mbere cia immunity ile koragwo mucosal lining na gatonya thini wa thakame na gathie nginya ika affect mahuri ukagia na viral pneumonia ni kuri pneumonia ingi ikoragwo muno na andu aya travelers na nio mokaga nacio ingi twitaga human metapneumoviruses human metapneumoviruses cioneka muno kuria hindi ya winter mabũrũri maria me kuria temperate regions na andu acio tono magioka guku ta tourist ona no egukimirehe guku muno iguthinia andu aya akuru kana mundu immunity yake ithi mundu immunosuppressed mundu eko chemotherapy kana radio tondu immunity yake ni ra suppress mundu on dialysis diabetics ona andu hypertensive ni magia homa icio njuru muno no gukiri no human whatever coronavirus covid ona no igikoragwo ku na ingi twitaga RSVs respiratory syncytial virus ona cio ni nyitaga ciana na indo no irehe viral pneumonia ndagitari thi andu ukiuga uhoro ndo kiona thutha hena mwanake woka wetagwo Chohiwa Ithaberi twarekania na Jeff tutirihitagia mathaa hihi ukiuga uhoro na kule andu mangenda gukuona magikutako kiuririo kia mundu rathi kioro guthi kina thakame no gikorwo gikoco ni twitaga anofisha gwatuka gwa njira ya kioro ni undu wa guthi ya kioro kiumu muno ni undu wa murire utari mwega wa kumenyeraga kuria indo cingituma kioro kiume muno andu acio makao maria ngima na githeri na safashi na matiretekera kuria mboga na matunda kindu kingi gikoci kioro kuma na thakame ni hemorrhoids tumikiha turia twi hau njira-ini yo ya kioro tukaiba kioro giakinya hau gigatutihia akaigua hena kawimbo na gakoima thakame
rware kiria rwa alimentary canal angĩkorwo na mathĩna mangĩ na kuta colitis uko kwina inflammation ya mara maria manene kana nyamũ ingĩ twĩtaga polyp andũ acio still nĩ mathiaga kĩoro kĩna thakame no akĩagĩa na ũkatumwona. Okay, thank you. Kuria wonekaga niĩ ndĩngĩugire wega ndĩ ndagĩtarĩ kũrĩa deputy director Murang'a County ngoragwo mwena wa Maragwa na arwaru nĩ mokaga njokagia ngatho andũ aya akũrũ mũno rumu namba 22 na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa andũ megũka tũkamatungata. Asante Ndagĩtarĩ Elizabeth tũgĩthiĩ gũtiriha mũciona kũrĩa andũ mangĩkũruta kana namba yaku ya thimũ. Thengio mũno mũthikĩrĩria ngoragwo kũrĩa Equity Afya ya Utawala kana Rwai na namba yakwa ya thimũ nĩ 0765 000 010 0765 000 010. Okay. Moka morie Dr. Elizabeth. Jerry. Mathi kũrĩa morie Dr. Stephen Ngige. Dr. Stephen Ngige nĩ ũrĩ namba kana magũkore thirikari? Ndĩ ndagĩtarĩ wa thirikari koguo thithinda ngĩmahe namba ona nĩ mamĩũĩ mũno ona CHP tu nĩ mamĩũĩ. Ona nyuĩ nĩ mũmaheana magoka. Okay. Thank you. Nĩtwacokia ngatho wambere gwĩtĩkĩra mũgatũcerera tũkanyihia hwaĩ tondũ wĩra witũ nĩ wa kũhĩgia andũ mwathiĩ mũthiĩ thayũ na twendaga andũ makinya magatwandĩkĩra nĩ twakinya tondũ nĩ twakena tũgatiriha na kiugo kĩa Mwathani Johana 1:3:18 Johana 1:3:18 rauga atĩrĩrĩ twana twakwa tigagai kwenda na ona mĩromo tu rekei wendo wanyu ũkoragwo arĩ wendo wa ma ũrĩa wonanagio na ciĩko. Amen. Good night. Mkiena tukumwega tũgũtiga moko-inĩ ma Shogi wa the Faith. Shogi karibu sana. Thank you. Asante sana. Uri oho. Wega. Yes. Rĩu mathaa maitũ matiagĩthira. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na ningĩorere hau hangĩ. Nginya rĩu kĩroko rĩu kĩega. Nĩ nyuma na Kamau Mũnyua akĩnjĩra we nĩ akĩinũka tondũ kwĩna mũbira. Ndina kĩmenya nĩ ũrĩkũ. Nĩ Man U. Marathaka nao. Megũthakaga na rĩrĩ nĩ mwana cia kĩrabu gĩtagwo Athletic Bilbao gĩa kũrĩa Spain. Na nĩ mahota. Man U nĩ mahota. Inegene rĩrĩa rĩ bara ĩyo nĩ inegene. Nĩ ndĩrandikĩrĩria matige gũtũnenage nĩ andũ a Man U njigua nĩ anegene mũno. Andũ a Man U Arsenal nĩ mahoreririo ira ona tũkũmagĩrĩria Jeff Kiroko tuma nake mũthuri ũcio mũhũri kupio ona ndĩmuonire ngĩũka kĩmũrĩre auma mũtutuĩku mũno ndarigweterire na mũndũ ũrĩa wathũkirie mũno rĩ nĩ Gordon marahurura PSG afu Gordon yathiru kwandĩka harĩa ng'enda-inĩ mĩtambo-inĩ atĩrĩrĩ atĩ Arsenal kũrimio tambo ũcio nĩ PSG ũhoro ũcio nĩ wekĩrĩte kĩeha mũno Jeff handũ rũngĩ no maugĩte atĩrĩrĩ Mbappe nĩ aumire PSG nĩ aumire athire kũ Madrid na rĩu gũcia gĩkombe gĩtiendaga handũ arĩ tondũ ngundi ũcio nĩ ndĩatĩreke tu nĩ ũrĩa gũgũikara he mũndũ wanjĩria atĩrĩrĩ mũbira rĩ nĩ kũingatana na ng'ombe nguu mĩario ndĩritũ ndũkanaria andũ arĩa andũ mũbira mũtigaire wa ndĩrarĩ na wendi wa kwĩruta mũbira nderwo ũguo nĩ mũthuri ũcio nĩ aratũmire njigue ũrũmwe ndiĩ shughuli nangu no rĩu nĩ ndaigua Mbappe ũrĩa Messi nĩ atoraga Messi rĩu ndagĩthire gwetha ciari taya kũrĩa Amerika athakagĩra mũbira wake Amerika wa kũrĩho he kamwana ndĩronire karathakanga kamũriũ karetwo atĩa ena mũriũ no mũriũ ndakinyĩte gũthaka ĩrĩa ĩtagwo professional ena ariũ aigana 3 no the me academies nĩ akeka nĩ atumia aingĩ asa we ucio nĩ Cristiano Ronaldo Cristiano rĩ ena mũriũ retirwo nĩ kĩrabu gĩake timu yake ya kũrĩa Portugal ĩtagwo Portugal retwo athakĩre under 15 national team national team ucio rĩu no ũkoragwo na ciana na atumia metagwo surrogate gũtirĩ mũndũ ũĩ nyina na ciana athire kũrĩa nĩ arĩ mũtumia mabũrũri ma Kiarabu no ũcio ndetagwo partner
aca metagwo surrogates uria urihaga agakuhe ciana na ndakapia mutu no hakire ngaro ndimunaga nayo thaa ciothe Ronaldo Rodriguez ucio ni aregire kugia mwana ona nginya ni ndiramakia Gordon ndiramenya Rodriguez na kairitu ke hau no wega ni twathie tugikiohiraga riu kindu utegwika ndukae nikiji kama gwaka ngethe na Benjamin acio twamerirwo tugiuka kuheo thesis ni twamatumire Professor Peter Muriu ere Kamau na Wangari graduation icio itiikagwo na Gikuyu kumambirie kuruta Githungu moke mone dissertation kule tuge tuguteithia ukahota githia na mbere ko mugeno tukumwega tugutiga rwimbo rwa DK Karanja u niguo ndeinaga mwathie ndagitari twacokia ngatho muno na mugatugeithanagiria no wega mukauga atiriri ithuĩ ni ithuĩ muonaga ino ina nyuma gatuika ambassadors tumeraga ona rwaru ni moigithiria kuria utege hatu ndugamaga na matinjire ungeithiria waihura na wa mathondeka mahonari no magatuhoera na ithuĩ tuthere ni mahoyaga. Asante sana mugena utuku mwega en kwina ilo bora DK Karanja u niguo ndeinaga na tugitige no akigwo muthuri wa Ndatiga Ndara kali wetagwo Choigwa Githafethi ndu wa mubira ndo wega ni ndathi kuna night agent ndathi kuna night agent yo ni movie yo thirikari igaruragwo yo thirikari thondekagwo nyankana muthikuire ni kwenda taitha riu cia popo tondu ndi wa bithi riu ni ndi guthii kuona tondatira nacio haha ni cinogirie kunogirie ciguthii kuigirira. Asante sana mugeno tukumwega and good night. Inesa kugai Kekulosa mudhamaki Yule afafarekete Maweko makulegania Ikokona lea kuruta Etikirika haliwe Kondure tekeleka Indo siathe ni kunyeda Negwate inaga Kehine mudhamaki Uria onyeda muno Noe tudiri gosala Negwate inaga Kehine mudhamaki Uria onyeda muno Noe tudiri gosala Ira muthiro kire Ira moyo Uke otwa matigari Ndegetho kuosithagie Irikuosa rusine Kakuine na kwemiao Ona riole thua Ona tuko atumana Negwa deinaga Kehine na mudhamaki Uria onyeda muno Noe tudiri gosala Negwa deinaga Kehine na mudhamaki Uria onyeda muno Noe tudiri gosala Veru Irekuosa genete Kere fafa unagete Paradisia mukwitu Iriba liria maejire Iratumire deone Indora gueria goreno Ireria yonokero Negwa deinaga
ragio yote na inyaku baba uke maua nokuka mageuka mokoro tolea mokoro ukone uo negote inala keine amonamaki ulia onyeda mono noe tundere osala negote inala keine amonamaki ulia onyeda mono noe tundere osala. Oh yes, oh niguo ndereinaga runirwa muthuri ugwitwo DK Karanja rugitukinyiria wega riu thaici ni thaa thita na ndagika 16. Good morning, njitagwo General Shohi wa the Feather. Thank you muno gucagura inoro. Thank you ni guthii na mbere na gututhikiriria. Asante sana, nitukwendete muno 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 na Ngai no aguthii agitwikaga wega. Good morning, uyu ni muthenya wa bata, ni muthenya uria twitaga muthenya wa Rashuria Feel Good Friday. Yes, no ino avata makiria. Karibu sana, ngatho nyingi muno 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 cia mwanya, ngatho nyingi muno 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 cia mwanya gucagura inoro na gukorwo wi mitambo-ini ithaa riri. Undu ucio ni wa mwanya. Good morning. Ni tariki 9 ni mweri wetano mwaka wa 2025. Ritwa njitagwo General Shohi wa the Feather. Tagwo General Shohi wa the Feather na gagicokia ngatho niwe urathie na mbere na gututhikiriria. We utwendete, we tuiguaga, we utwendete ona iguru woguo ugakorwo ni ututhikagiriria we kuria guothe uri. Ni andu aingi muno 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 aria ingikigweta na aria ndiramenya me mitambo-ini ndagika ino. Andu acio ni aingi na gagicokia ngatho. Thank you muno gucagura session ino. Karibu sana, tugicokeria ngatho Nderitu Ihura na marigitari mena mundu ugwitwo Jeff Muga wa Waithera ndu wa gukorwo magitutwaritie wega na hatiri undu ungi. Riu ni ithaa ria kuingira thiini wa tabarira ya Rashuria. Ni Rashuria Feel Good Friday. Rashuria Feel Good Friday. Ino ndiri maundu maingi, ni kwaria, kwendana, tugatwarithania wega nawe ukaigua kenete, ndeto yega ikorwo ndeto imwe njega. Thank you very much. Riu ri hatiri undu ungi, ndaingira tuperekane vizuri, tuthie wega na maundu mothe magikome sawa. Ndirehoka muthenya waku wa ira wa Aramithi urari mwega biu. Ndirehoka maundu maria mothe urekire ira ndungirira ni maundu mega. Yes, tukembe tunengererie congratulations andu a Manchester United. Andu a Manchester United nimendete kuganwo muno, koguo ni mukunjitikiria tu ni magane. Matongoretio ni Kajoji Kamwea. Andu acio othe ni athuri na ni andu njui wega, ni mendete gukorwo makiganwo riria meka wega. Koguo muthi hongera Manchester United. Ndaugire ndikaria cianyu ringi no ningi mweka wega, mukeragwo ni mweka wega. Andu a Tottenham ona inyu congratulations. Riu final ya Europa UEFA League igathakwo gatagati ga timu icio ciere. Manchester United magicemania na imwana cia Tottenham Hotspurs. Iyo ni ngucanio gagikorwo ithaka muno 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 muno, na ni ngucanio tugietereire nigetha tukimenye uria gagikorwo igitarie, tondu reke ngwire Manchester United umuthe ni meganithia biu. Muthe ni meganithia, ni mahura timu igwitwo Athletic Bilbao na bao 4 gwa givogo. No, bao 4 kwa 1, na ni ukurikana ikereka ria mbere ni mamahurie na bao 3 gwa givogo. Koguo marikia na bao 7, aggregate ya 7-1. Hivyo ndivyo iko. Oguo niguo kuri, noguo niguo maundu magiikarite. Karibu sana, ni ndakunyita ugeni umuthi. Ndenda tukorwo tukiaria, muthe tugukorwo tukiaria by the way. Ni ukuririkana kiumia kirariho. No, kiumia giki by the way twaheire arume kamweke ga kwiaria. Umuthe ndenda tuigue atumia
ona tumahe tukorwo tukimahe riri kamweke onao marie tukorwo tukimahe kamweke onao marie ndenda tumahe kamweke onao makorwo makiarie sawa sawa. Koguo umuthi we mutumia wi hau wikare oro hau enda wikare oro hau nigetha nguhe kamweke. Ndiracokire kunoti arume no tuoyaga ringi mari serious no atumia tutimaheaga kanyo nao makaria maria maragerera thiini wa ihiko ciao. Riu muthe ntukumahe kamweke, muthe ntugwitikira marie, muthe no nginya mangiaria sawa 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 sawa. Ikara oro hau guku tikungi ni kwa Inoro na ni njitagwo Generali Shohi wa the Fethi. Good morning na Ngai atwike wega, aturathime na atuhe thayo. Racoria tukoria Ngai kwambĩrĩria thaa ici nginya thikũ cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrĩrwo Shiro Ann thimũ-inĩ yaku taskiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrĩrwo Shiro Ann thimũ-inĩ yaku taskiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku taskiza tune hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai na ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ mũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kahoya kawĩige jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku taskiza tune hũra star 860 star 282 hash. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndwanoreka. Rĩu nawe Wanjeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana kaĩ ũtũĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩaugire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano
ithano nĩ tũkĩhagaria o ciĩhanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũigua rĩa bũrũri woikaire hatirĩ handũ angĩhĩtie wewe ngoja nikuambie mama hinya kamũnja gũkũma cirika cirika matirandwara wega ngũthomere ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana nĩ twĩrĩgane au cio akĩrĩ hau nĩ hega ona mũrũkairĩte inono yo ĩracinamũ anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe inoro inoro ũcio wambia inoro ndũtuagia tũhiũ kũratigia nginya mũrũkairĩte inoro inoro ũcio wambia inoro ndũtuagia tũhiũ munene gukira sukari na bibi we munene
moyo wangu wa kansura dhumuni ya kutasikiza tune. Hura star 811 star 500 hash. Wangu wako sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako umeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele. Kumbukirubu moyo wangu wa kansura dhumuni ya kutasikiza tune. Hura star 811 star 500 hash. Oh yes, rĩu nĩ thaa thita ina ndagĩka mĩrongo ĩtatũ na ĩmwe gũkũ tikogi nĩ Koinoro. Good morning, thank you mũno nĩ tondũ wa gũkorwo tũtwarithanĩtie nawe wega. Already timu ĩrĩa ĩyo nĩ kũrĩa gwa 22989 nĩ andũ aingĩ mũno. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgua aingĩrire tene aranjĩre gũkũ I'm here, nimeingia niko ndani, thank you very much. Kũrĩa gwa 22989 andũ aya nĩ andũ a bata na ndiramona ngamona wega na ngamatheria ngamutheria wega biũ na ngacokia ngatho. No reke nyambe njarie na mũthikĩrĩria wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kirinyaga County Noro FM. Rĩu nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya Wataũkũ matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Nĩ mũthenya wa gatano, nĩ rũciũ tarĩki nĩ ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩ Friday, tũtikĩambĩrĩirie Friday, nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tarĩki 9 mweri ũyũ wa gatano, na kũrĩa mũkawa-inĩ wa Nice Digital City kũrĩa mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũkatũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ wa 2025 nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna ya 2025-2026. wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro, ũmwe nĩ Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge agakorwo kuo na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria athure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ matũkoragwo tuceceni hakuhĩ nawe. Tindauganĩrĩ nĩ ũmũthĩ hwaĩ-inĩ kwambĩrĩria thinacara kũrĩa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩ ũkĩ ũgĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi Johnson. Twĩkũrĩa tũkĩaria na aikari, na nĩ ũnyitanĩri-inĩ wa Inoro FM hamwe na the National Treasury kana ministry ya kĩgĩna. Ndeto njega nĩ wamĩiyũkia ro wega, nĩ ũhoro mwega mũno. Ndona mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri ũgwĩtwo Safida Paul mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra nĩ atũthikĩrĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Jikaze. Ajere mĩtambo-inĩ mũno nĩ atũthikĩrĩria, salimika sana na ngagĩcokia ngatho. Maũndũ makĩrĩ mega ũgĩtũgeithĩria shirika kũu guothe, mambo itakuwa sawa. 22989 mũthuri ũgwĩtwo Peter Gashau ũgũraga nĩwe patron wa mashabiki kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle Washington. Mitambo-inĩ mũno aranjĩra nĩ atũthikĩrĩria, geithĩka mũno, aranjĩra tuko ndani. Ũngenya nĩ patron wa mashabiki kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Atlanta Georgia, mũgeithie mũno. Gwĩtwo Tom Kang'ethe. Ũngĩona ũrĩa ũngĩ wa mashabiki ma kũrĩa Florida ũgwĩtwo Chege wa Step, athuri acio ngĩmona mageithie mũno. Boston ũngĩona mũndũ ũgwĩtwo Malda Shicks no ũrũgamĩrĩire mashabiki ma mwena ũcio wa Boston, wasalimie zaidi, nĩ aratakwo othe na nĩ andũ ega, mageithĩke wasalimike zaidi na maũndũ magĩkorwo me sawa. He kiongozi wa Manchester United wĩtagwo Kajoji ka Moya, gakoragwo harĩa Kadogu na gathomaga Kadogu ACK Church. Mitambo-inĩ mũno ũyũ akoragwo arũgamĩrĩire mashabiki ma Man U kũrĩa Kadogu, no wabangaga harĩa mekuoneraga vira na ũrĩa megwĩkenera. Tago Kajoji ka Moya, kageithĩke mũno, wasalimike sana. 22989 ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩnginyĩire, angĩkorwo ndĩkĩrĩra nginyĩra rĩ ndũgakiuge ndina kũgeithia. Michael Njogu yaku nĩ ĩkinyire, ndĩmĩonire nginyaga yagerera Kawaru, hatirĩ handũ itamĩamũkĩrĩte. Sawa
sawa sawa. 3 udoge 22989 Sarobaro nirwa
mundu gwitwo Mary etagwo Malda Shiksa. Malda Shiksa ni okuria kindu gwitwo Boston rwimbo rwetagwo Ngai ni utacenjagia. Ngai uri utacenjagia na Ngai arokuiguira tha na gwike wega tondu reke ngwire maundu ni maingi by the way maria marathie na mbere na kugia andu na nikio ona muthi uyu ndenda tukorwo tukiaria muthi by the way ni ndenda tukorwo tukiaraniria muthi ndenda twaranirie twarie wega ndenda tukorwo tukiaraniria wega ni tondu maundu makorwo me sawa sawa. Ndenda riri muthi he atumia kanya arume ni mararitie na mararia muno arume ni mararitie kahinda karari hona mararia muno turakorwo tukicemania na mathina maingi muno marume ni by the way ni ndiroya arume ni mari na mathina tondu nani ngirio mundu rume no ndiroya mathina makinyite handu hau no riu ri ni twagikirire muno arume tukiriganirwo muhigo uyu ungi riu ndakiuga atiriri aca rekei ona umuthi tukorwo tukuhe atumia kamweke gakuga maria mageragira tondu ngoro ciao no ni huthu kwanja nginya gukira cia rume ndigukiuga cia rume ciakitwo na mahigai but atumia ona ni mageragira maundu maingi atumia ona ni mageragira maundu maingi kwi maragerera maundu maragererio ni athuri ao maundu-ini matangihota gutariria angi nginya makoragwo makirite oroguo matakuhota kwaria. So muthenya wa umuthi ni ndirenda tukorwo tukiaria muthenya wa umuthi ndirenda tukorwo tukiaria tukwaria wega tondu ni ngukuhe kanya kau kwambiriria ithaa riria ringi ri ndenda njigue mathina mamwe mari ukoretwo ukigererio ni muthuri waku ni mathina aina gani. Mathina mamwe mari ukoretwo ukigererio ni muthuri waku ni mathina aina gani tondu no nginya kungikorwo kwina mathina meho ugeragirio ni muthuri waku kana matumire nginya ume gwaku kiundu giatumire wone thina munene muno utakariganirwo kiundu urigagwo ugutura wikaga ati. Ndenda tukorwo tukiaria muthenya wa umuthi ndenda tukorwo tukiaria muthenya uyu wa umuthi tugukorwo tukiaria hii siku lazima tuongee no nginya tungikorwo tukiaria twinawe nigetha maundu makome sawa sawa uko chonjo wikare ro hau nigetha tukorwo tukiaria na ndigwenda by the way na uhinguragire ngoro haria ha 22989 SMS yaku ngihota kuingira hau ni ngukena muno ingigerera hau ha 22989 ni ngukena muno. Yes tondu kwina mathina makiri kuo maingi muno kwina mathina marari arume nginya ukarigo hey niki kirathie na mbere ni nini mbaya kurathie atia. Yes tugukorwo tukiaria ndeto icio wega tugukorwo tukiciaria ndeto icio na njira ithiranite koguo we wikare ro hau we uthie na mbere na kunjira woni waku kana ni atia hi ureciria ni atia urona ta kwagiriire gukorwo gugikwo ni atia kwagiriire gukorwo gugikara ndeto yo undaririe wega unjire wega uhete uhoro mwega mukinyaniru ni tondu reke ngwire arume people are going through a lot arume ni manjirire maria magereire but riu ndenda kuigua manyu atumia ni maundu mariku macio muragerera munapitia nini bana tutaongea. Ingewe munene wa
Sasa tumweta mudogo wetu Evangelist Mary Dawn. Evangelist Mary Dawn. Rwiboro itagwo ngatho. Rwiboro weru vio very nice. Asante sana. Atiri rutagaja rwo guko na kwoti kugiri kwa Inoro FM ni idhariega ndi thita ina ndagika 50. Thita ina ndagika 50. Thengiu muno ni undu wa gucagura Inoro. Thengiu ni guthie na mbere na gutwamukira. Asante sana. Ndiramenya nikikiragia SMS yakwa. Ndiamenya nikikiragia SMS ina ya 22989. Ningutigirira ni arorwo tondu ai ikona ka problem, ikona kachida sielewi. Ndirona SMS ona imwe ni ciambiriria kura. Ngakirigwo atiriri cirakiura ithie kuri. SMS ici irenda atia riu ningi ciakiambiriria kuregera kuingirira hau. Haria ha 22989. Niguko ngiharora. Harora tondu ndarigwo riu ni namna gani nigikiraria kiria kingi no ndeto nigukorwo ngikichunguzana nayo ngithiaga na mbere ri we nawe tigirira ni warahuka tigirira weyoni by the way tigirira weyoni nigetha tugitwarithanie nawe wega ndirenda riri nona ithaa riri ringi ndirenda tuhinguke ngoro atumia hĩndĩ ngĩtwaririe arume makiaria na inyo mukiuga ehe ona ithe twina maundu anga ndui na niĩ ngĩkiuga well angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ gũtigĩrĩra nĩ ndeka atĩa nĩ ndamuhe kamweke atumia tondũ nĩ mwanjĩrire ona inyuĩ marĩa mũgeragĩrio nĩ arume aya mararĩra aya mararia aya marauga nĩ maũndũ mũtangĩenda nginya kwaria na rĩu rĩ ndĩrenda inyuĩ ndĩmũhe kanya kau mwarie muhinguke ngoro cianyu ithere munjire ni mariko macio mugietwo kana makoretwo mukagio inyona inyu mukaremwo ni kumaria no unyandikire by the way andikaga hari ha 22989 no andike no ningi wona tetaraginyira no uthie nginya kuria kwa Inoro FM Facebook fan page live go to live by the way Facebook fan page to live Inoro FM Facebook fan page tuko live anyita riu ndirenda muno twarie nigetha ona ngimenya arume aya ari niki kimagiaga arume aya ari tondu ni mokire hana makiaria makinjira uria monete thina munene ri tokona o mati tokona o nio maragia toko nio mena maundu maingi toko arume aya nio maragia andu makamagia inya gukarigwo ni ate oginya twarie tigitie ndagika 7 ihande thaa 7. Good morning okotiko gine kwa Inoro mucio wa tugina watana Juraya kana kwende gokandete na gutire kindu ndokire nakio thino kiria ndi nakio ni Ngai na kio giakwa na mahoya no tithio aria manyendete no kiria ndona ndihũthagĩra ũrĩa ndenda ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga kĩrĩa gĩatigara ngĩkenera na rata no ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa Waina Tubros wendia wa cuma Waturo niki ndathima kiro ya nyama na nĩ mũnini na mĩonagĩra mbica-inĩ reke ingĩengene atigara no yakwa korokenagio nĩ matharũ thiũkirwomo no kĩrĩa ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga kĩrĩa gĩatigara ngĩkenera na rata no ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa Nagura ngari gũtĩraga kabakĩa na ndetona ikuru ngakuo nĩ mũgũnda no nĩmenyete andũ aya
Nokeria ndunge mahota Mamathomithio cinũragwo na gĩthũngũ Nokeria ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda Ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga Kĩrĩa gĩatigara ngekenera na rata No ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa Damoa Mobile Spares Watoto wa Kenya Ũngĩra andũ aya nĩ ũrenda kũgĩa na mũciĩ Makwĩraga mũrata mocarie mbia Wacicaria igwĩtĩkĩre na irũme moko Ningĩ ũkerwo kabũngĩrĩ na mũtumia Nokeria ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda Ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga Kĩrĩa gĩatigara ngekenera na rata No ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa Ũkĩga kĩndũ na ũrĩa wega wĩhingĩire Wĩtagwo nyawiru na andũ magakwamuka Ningĩ ũngĩgĩa kĩndũ mũhũthĩre na rata Wĩtagwo mũita ngĩũkĩragwo ndũkeguna Nokeria ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda Ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga Kĩrĩa gĩatigara ngekenera na rata No ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa Yakwa Mwangaza Insurance Salimia Danmash Fabricators Shadiwana Flats Collection Nakamaua Gas Ukaisi Iko Cakes Market Collection Osio Gakuhe ndani ya Winston Studios Oh yes, aruboro thaka mono ati maicane mako ni ndeko ndi maikare uria ngwenda hi tiete wanyona thimite gakanyama kiro ambĩrĩria mehemehe wacha iyo wewe uroka wega mũno thaa mũgwanja ũtigĩtie ndagĩka 2 good morning gũkũ tikũngĩrĩ kwa Inoro na mũciĩ wa ũtugi na ũtana we ũrathiĩ namna gani wewe uko aje kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ Ngai na kĩo gĩakwa na mahoya no tithio arĩa manyendete no kĩrĩa ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga kĩrĩa gĩatigara ngekenera na rata no ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa au nĩho njugaga tiga mehemehe wacha maneno mingi wakora mũndũ akĩrĩ indo ciake tiga gũtinda ũkĩanĩrĩra mũndũ nĩ arekwo kĩũrĩa kwenda nĩ twaheirwo ibandĩ rĩu wewe. Asante sana ni thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka ĩmwe. Good morning tukĩracũria thank you mũno ndiũ ũratwamũkĩra wĩ mwena gani ndiũ ũratwamũkĩra ũkiwa pande gani ndiũ ũratwamũkĩra wĩko aya tũgĩcoka rĩ ngwĩrire nĩ Friday tũrĩ wenda mũndũ ndokaga kũmwĩra na wamwana kĩndũ nyongeo kaigua kũhũrũka wageria kũmwĩra atũrĩa we ũraigua ũkainaina mwĩrĩ wabeo karemwo kwĩyaria nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩ kaba gĩkome nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩ kaba gĩkome eni
kamere arahikio ni kangethe riwaretwo baby kamere arauga rekonda kamau arahikio ni wakoi riwaretwo baby nikirendo kiuru nikirendo kiuru nikirendo kiuru geke nikabagitome nikirendo kiuru nikirendo kiuru nikirendo kiuru geke nikabagitome eni mwanake aratigwo akagira ithanwa akoraga mwendo wake nundu wake wendo muiretu arateo akagira ndaga akoraga mwendo wake nundu wake wendo nikirendo kiuru nikirendo kiuru nikirendo kiuru geke nikabagitome nikirendo kiuru nikirendo kiuru nikirendo kiuru geke nikabagitome eni yore wenda nimba wamburoti yanyu wamonake hora kuwa ukaimana ciaku nginya cirĩ theru ukajia kuhura ugaceracera njeo ukimwandi maya nikirendo kiuru nikirendo kiuru nikirendo kiuru geke nikabagitome nikirendo kiuru nikirendo kiuru nikirendo kiuru geke nikabagitome eni hihi nĩũrĩ wenda mũtumia wene kana mũthuri wene no kaya mũkũrekia wageria kũrekia kĩũnũ gĩgũka ũgekara na kĩrĩngĩ na mũico gatemwo nĩkĩwendo kĩũru nĩkĩwendo kĩũru nĩkĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩkabagĩtome nikirendo kiuru nikirendo kiuru nikirendo kiuru geke nikabagitome eni waidakawazeni asante yes kairetu gaka getagwo kamere kene rwimbo ruthakarite muno rũu rwĩtagwo kĩwendo kĩũru ratukinyeria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 7:03 ngwĩciria tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria tũke tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti na ndĩrenda twarie na tũiguithanie wega ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ arume nĩ twaririe na nĩ matwĩrire thĩna wao mũno na tũkĩaria tũkĩiguana mũno tũkĩaria na nĩ twaririe na arume nginya makĩitũrũra tũgĩcoka tũkĩaria na mũtungatĩri agĩtũhe wega ndũmĩrĩri ona woni wa andũ aya agĩtwĩra ũrĩa marabatara gũikara kana ũrĩa mũndũ nĩ arabatara kwĩrora ũrĩa arabatara gũikara na tũgĩkĩaria wega mũno rĩu rĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa atumia yes tondũ nĩ njiguĩte na nĩ njũĩ wega arume nĩ mageragĩria atumia maũndũ-inĩ maingĩ mũno arume maũndũ marĩa mageragĩria atumia nĩ maingĩ mũno no ũrĩa kaingĩ na kaingĩ amwe mahotaga gũkira makona ihĩ tũtigũtinda tũkĩaria tũtigũtinda tũgĩceneneka gũkũ reke twĩkirĩre so mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndirakĩenda twarie rĩu ciao ũmũthĩ ndirakĩenda tũmarĩrie tũmarore nĩgetha tũmenye wega nĩkĩ gĩthiaga nĩkĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ
niki kigiaga nĩ amagiaga atumia tondu atumia nao tiga nĩ gũkira kwao maũndũ mamwe nĩ mangĩrĩ maria. Yes, so ndenda twarie ndeto nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩaria oro rĩu gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro mũciĩ wa Tugina Otana. Good morning, thaa 7 na ndagĩka 5. Good morning. Kuamkia rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kuamkia rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa matuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kuamkia rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai na ũtingo ndũ wathĩ mũndũ akũmakagia nĩgũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kamoya kawĩige jehanamu takĩmakio nĩ Ngai. Kuamkia rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuhoguo ndĩrageria kũũhagaria na ndwanoreka. Rĩu nawe Wanjeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana kaĩ ũtũĩ mũciĩ wĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ aigire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciĩhanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũigue ũrĩa bũrũri woikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio wewe ngoja nikuambie mama. Ya kamũnja gũkũmba cirika. Cirika matirandwara wega. Ngũthomere. Ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio. Akĩrĩ hau nĩ hega. Ona mũkairĩte Inooro noyo ĩracina mũndũ. Noyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inooro mũciĩ wa Inooro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩtwakũratigia nginya mũkairĩte Inooro mũciĩ wa Inooro ndũtuhagia tũhiũ. Sitaki stress. Arĩmbere nakĩo magathia cirũ ti mũndũ endaga ona arĩa menacio hĩndĩ matarĩ hĩndĩ tigakonjĩkaga matharaũ ingĩmwe ndĩhagia njoi na nyama ingĩmwe ndĩhagia nyũmba na njuĩre. I love you hatarĩ mbeca na inegene mewaga kana
tuonane ugaga webisi andĩka meseji wachiro ndũcokagia anĩguo ngwendire ĩkumwo nĩ ngoma nawe na kũnjĩra Sara caria mbia isiemwe ũndĩhagia njoi na nyama isiemwe ũndĩhagia nyũmba na njuĩrĩ I love you akare pesa na inegene mewara kanyamo moyo inokatene isiemwe nevora njoi na nyama osawanyorano nokatĩrĩrĩria nokoigano nginya ũhĩtũkenanie kabonyite mbirũ ciakwa cia mweri ũmwe nĩgetha menyekana nĩwe gũtobora isiemwe ũndĩhagia njoi na nyama isiemwe ũndĩhagia nyũmba na njuĩrĩ I love you akare pesa na inegene mewara kanyamo moyo inokatene isiemwe nevora njoi na nyama ithiĩ kũrĩ ũcio wĩ na indo iria mwendaga ondũgecirie kũrĩ indo wĩhore arũme itiũraga gũtirĩ gĩa tũhũ cia thoguo nocio ngĩrĩa wĩinũke tu isiemwe ũndĩhagia njoi na nyama isiemwe ũndĩhagia nyũmba na njuĩrĩ I love you akare pesa na inegene mewara kanyamo moyo inokatene isiemwe nevora njoi na nyama Obita Machete Machete Nemehogo Zaro nero wa Jose Gatutura rwimbo rwitagwo kisi imwe na rwimbo rũu by the way mũndũ ũranyandĩkĩra akanjĩra atĩrĩrĩ rũu cohi othe endete gũthaka Ngai ũhutagio nĩruo nĩ ndĩrwendete niĩ personally nĩ ngoragwo ndĩrwendete mũno no ningĩ hatirĩ handũ rũhutagia no gũkena ngenaga nĩ rũrũkĩinwo is not personal Roda kwira ati ni hizo yaga kiawewe hapana cheza na hiyo jina bwana ni jina kubwa aikari akore kodogo gwitwo Kirinyaga County Noro FM rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ thaa cigana kwambĩrĩria thinacara harĩa thĩinĩ wa mũkawa mũnene wa Nice Digital City na nĩ mwena wa Mwea County-inĩ ya Kirinyaga ũka tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna Finance Bill ya mwaka ũyũ nĩguo taũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 nginya 2026 wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro mũhĩa wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria athure na anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry-inĩ ya kĩgĩna nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM tumushi wotu gina otana nitucemanie kũrĩa kũndũ gwĩtwo
Nice Digital City Mwea county ya Kirinyaga. Twe hamwe unyitaniri-ini wa Inooro FM na the National Treasury kana Ministry ya Kigina. Ndeto ni ndeto njega koguo andu akuria kundu gugwitwo mwena wa Mwea tungicamania ndeto ni gukorwo i ndeto imwe njega na ntugugikena tugukorwo twi sawa kabisa. Riu ri ndenda twarie na ni ndenda kuhingurira thimu ino na actually ni ndamihingurira niyo iyo riu atumia mwena kianda gia guthikiriria. Atumia, you have the kiande gia guthikiriria. Yes, riu giki mwena kio gia kuririra ni maundu mariku macio mwana gererio kana mugeragirio ni athuri anyu nginya mukarigwo ni atia maundu maria mwikitwo. Athuri ni maririe haha ni ndaiguire athuri matwirire nginya ni mahuragwo na tukiarie cia athuri. Riu reke tuhe atumia kamweke. Atumia riu ni inyo muiguru twambieni. Hello. Hello. Yes, we mwega. Mwega muno. Karibu sana. Turaria nao. Mwega Pastor Peter. Riu ni gwe ndikete juge nyara ndore mekuvenania mamaciao. Ati megwika atia? Amekuhenania wekuma mengikenania ndeto cia maeni auge. Marakihenania niki vita? Kama yana ndo adiri. Ndo mekuma mazia makeje miri na ku ona ontamacio. Vita ni wa majaji wega na di uhoro ucio ndigwiciria reke nyambe ndigane naguo ndigwo support uhoro ucio vita ni ndamba kuhoria yaku because uguo ti wega. Andu aria mahuraga thimu haha ri matihuraga mahenani ona ndimoi mahuraga thimu ni kwenda kwao. Ungigicoka uke gutwira andu ni kuhenania mahenanagia atia vita. That is very bad. Iyo ni miario itari miega. Ndungira mundu urahuthira kindu gigwitwo credit yake kuhura thimu ati ni arahenania aca. Oguo ti wega ona hanini. Reke tuigue ti andu ti kuhenania mahenanagia. Kari othe makihenanagia andu a Ngai. 0722 200 720. Hello. Hello, we mwega. Hello. Kweru atia? Kweru atia muhia? Uri okuo? Ni uhoro mwega ucio muhia. Athuri nio manyariraga atumia. Aya, thengio muno muno muhia. Asante. Haya. Ndiramenya arume niki umuthe maratengerera kuhura. Ndienda arume aingi umuthe. Reke nyambe njigua atumia. Atumia reke meyarie. Reke tumahe kamweke marie. Reke tumahe kamweke marie. Reke tumahe kamweke marie. Yes. Reke tuhe atumia kamweke marie andu a Ngai. Hello. Yes, kweru atia? Na kaundu. Ndu ucio turaria nake. Aya. Icio ndekumenyaga nu. Ni ati arume niki mukirathie na mbere. Ndenda atumia. Ndenda twarie na atumia. Atumia mwiko by the way. Kai mutarake hura thimu ndenda kuigua cukai arume anyu. Cukai athuri niki. Hello. Hello. Kweru atia wi? Ndukihorie radio yako. Horia biũ. No ndiramĩigua horia radio yaku. Rĩu njĩra. Birisiba karibu sana.
niki agereire ego koguo magakĩrikania na mũthuri wake na magaikarania mũtumia agacoka hello ndakũigua agacoka akagĩa na ũhoro wa gũthiĩ thĩ cia na nja mũtumia agathiĩ thĩ cia na nja agathiĩ cia na nja na makanyithania na mũthuri wake athiĩ thĩ cia na nja-rĩ mũtumia agathũkũmaga agĩikagĩria mũthuri mbeca rĩu mũtumia agĩthũkũma ihinda rĩakinya rĩa gũcoka-rĩ agakorire mũthuri mbeca ciothe nĩitangĩte na atũmaga nĩgetha moke mateithanie na marute wĩra wega no mũtumia tũbebe tũrĩa ũkire natuo-rĩ rĩrĩa tũiga wĩra wa mbucĩrĩ agĩcoka akĩigĩra mũrũme o ũrĩa tondũ ngai amwendete mũno amũigĩra-rĩ mbucĩrĩ-rĩ rĩu mena mũndũ yake o mũndũ akagĩa mbucĩrĩ yake gatagatĩ-inĩ ĩyo nĩgũcoka magĩe ciana rĩu mũthuri acokire kũgĩa ndũgũ na mũhiki ũngĩ mũtumia ũcio nĩaiguire ũru mũingĩ mũno amenya ũrĩa endete mũthuri ũcio wake rĩu ndagĩka ya mũthia acokire gũtigana nake na mũtumia ũrĩa ahikirie ona mũthuri ũcio rĩrĩa amũciarĩra mwana rĩu atumia nĩmagĩraga mathĩna maingĩ mũno rĩrĩa mũndũ nĩarenda mũciĩ na mũndũ ũrecemania nake nĩ mũndũ wa kũmũgia koguo maũcio nĩ maũndũ manahanĩkana nĩ Biriciba wĩteithie mũndũ ũgĩtũ wa asante thengiũ Biriciba ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we mũno mũtumia no nyende mũno kũigua mũtumia nĩ marĩkũ maciũgereirio kĩhiko-inĩ gĩaku hello yes wĩ mwega tũraria nao mũnene wakwa gũkũ nĩ kwa Inoro njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi we wĩtagwo Mwangi karibu sana ndakena mũno ũndũ wa rĩrĩ witũ gũkũ mwega nĩtũmũharĩrĩirie mũno nĩ mũke gũkũ gwitũ tondũ ona nyuma kũguo ũrenda gũcangĩra atĩa reke tũcoke thĩinĩ wa topic ũrenda gũcangĩra atĩa mũnene wendaga gũcangĩra rĩrĩ ũhoro wa atumia atumia mena gathĩna nĩkĩ meka mena gathĩna tondũ rĩrĩ atariĩ mũtuma nake mũtumia wakwa aranguire tondũ ciakwa mũtumia waku arakũiya arathiĩ na mbere ciakwa rĩrĩa ndarire ona tondũ tũraikia njoro atumia ciaiaicagetie karire andũ nene arabu kwakĩra rĩrĩ aigĩriĩke gitagũratirĩkare ũcio rĩu maũndũ marĩa ndarenda gũcangĩra angĩkorwo by the way ndũrĩ na pointi tiga gũtinda ũkĩhũra thimũ please ũmũthĩ ndĩrahe atumia kamweke ga kwaria marĩa maragerera kĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ atumia kaĩ mwĩkũ hello Inoro yes wĩ mwega hello yes kwerwo atĩa wĩ mwega karibu sana karibu sana Ciro wa Rũngai nĩ kwambĩte kũrakara ona tiga kũrakara marahũrire thimũ tũmatirĩire rĩu ngwendaga kwamba ndaigua by the way ndaigua nĩ mũndũ ũrũme no kũrenga ithuĩ tũramathikĩrĩria matingĩreka twarie no
ucio kugaga ati mutuka kuhenania ri ese arauga ni maheni te we mundu mugima na turi agima riu ucio tuguraga thimu na kwenda gwitu ucio tigana nake na maruo maria tukona mongoro tugakurutura hau tugateithania mundu na uria ungi ucio tutigane nake Ciro tutire twaria maheni hau kana mundu agoka kwaria karirira hau nigetha uria ungi amuteithie na ukeona ndui wiki niguo Ciro koguo atige kuga andu moka kwa andu ni agima na tutikomaga twetaniriire haha nitha inyanya cirorete na twihaha tukimugikiriria niguo na ni twendete inoro njira riu Ciro we ni mariku ugereire ni ngwira ndaikarite kihiko miaka 25 na ngacera ciana ciakwa ithathatu na gutire undu itekaga muciĩ ũcio na mũthuri ũcio rĩrĩa arĩire accident-rĩ mũtungata o ta mũthuri no ndarekaga ona hanini thiĩ thoko ngethere ciana na oriri ndendaga ũthiĩ ũgethere ciana nĩkĩ ndekwenda nĩ ngũngũ wakoya nguo ciakwa ciothe agaikia kĩoro nguo yakwa yothe agaikia kĩoro na iria ingĩ ngauga nĩ kũiywo tũgacindĩkĩtwo mĩgũnda enjeire mũgũnda agathika reke ngwĩre ruo rũrĩa ngereire so ngũraga andũ maigua mũndũ akĩaria haha atĩ nĩaumĩte kwĩ mũthuri wake mũndũ akamba gwĩciria aumĩte nĩ ndukanarĩrie mũtumia single ũtamenyete gĩtũmi mũthuri ũcio agua agaikia kĩoro iria ingĩ akaundĩka na ũngĩaugire gũtirĩ yani ũngĩaugire gũtirĩ mũtu ũcio ti thĩna wake arĩ mũndũ gĩthĩrani thikũrĩma mabuti nawe tondũ nĩwendete mũciĩ ũgathiĩ mabuti ũkagĩra mũtu ta ũcio ũkaruga no cio nĩngwĩra arĩa othe mena thuri yao mamanyite wega na ithuĩ twanatigwo nĩ maruo Ngai witũ ũke atũmĩrĩrie tondũ ciana citũ ciagĩte gũkũra na Ngai witũ agakĩiguĩra na tarĩu Ciro wa Ngai-rĩ nĩha hau hakire ũkiuga enough is enough rĩu niĩ nĩ ndaumĩra ndaumĩte maomboreti maitũra akĩringa na mũtĩ ngĩgwa thugumĩra ngĩrigwo tondũ nĩnjĩtĩrĩrie mboga maĩ na itũra rĩna mathiko haiya agĩkũringa na mũtĩ ũrĩa nĩ akoretwo ahona agakorwo na mũtĩ ũmwe ũyũ wa gũcũra ndarũamirwo nĩ andũ itũra nĩ gwitũ reke ngwĩre coĩ tũgereire mathĩna maingĩ mũno ũkauma kanitha ũgakora ũhingĩrĩirio nja na ciana ciothe twĩ nja na ũrĩa ũngĩ nĩ mũritũ nĩ mwanake nĩ mũirĩ mwanake na mũtumia nĩ mũritũ tũhingĩrĩirio nja na tuma kanitha rĩu ũrĩa wothe ũragererio ruo ndagaikare hau nĩ kũra rũga mwako witũ reke tũige kwĩ Ngai tarĩu ndakira haha ndaririkana CV ĩrĩa ndĩnayo cukuru ngwĩraga Ngai we ũteithie witũ kuma kũrĩ we tondũ na mwana wĩ form 3 so na thuri mareke twarie mũingĩ athuri nĩ mareke twarie na akorwo nĩ mekwaria matũmĩrĩrie nĩguo matũkana matũrĩrie thengiũ coĩ na Ngai akũrathime nĩ nderetie nĩ ũrehaga thengiũ mũno Ciro na Ngai ake kũiguĩre tha na akũhe hinya nĩguo nĩ maingĩ ingĩkwĩra ndenda kũrekereria atumia maria ũngĩmũke nĩguo Ciro nĩguo nĩma asante sana thengiũ yes rĩu nĩcio thimũ iria ndĩrenda icio nĩcio thimũ iria ndĩrenda cia atumia ndirenda thimũ ya mũndũrũme unless nĩ wa contribute hello kwarwo atĩa atumia mabũre thimũ aya rĩu rĩ biũ ũcio ekũhũraga tu wanjĩ nĩ ndĩrarakara arũme nĩ mũreka ũru akorwo nĩ ndũrĩ mũtumia rĩ tigana na thimũ kwanja reke twambe tũigua atumia yes kwarwo atĩa wĩ mwega
nao ndi mwega. Karibu sana. Turaria nao. Turaria na Faith. Karibu sana Faith. Faith, karibu sana guko mucio wa Tugina Otana. Faith, ni mariko macio ugereirio ni kihiko-ini giaku? Ni ngereire marigo ndarikite iko kia mbere tukihitania na muthuri aturanyuaga agoka tukahurira ciana ndagite twana twiri gaitĩrĩirio ngĩkinya handũ ngĩnoga ngĩkiumagara ona ngĩkinya mũciĩ ngĩũka Nairobi yarĩikara ta mĩaka 10 ngĩona mũndũ mũndũ ũyũ serious tũgĩikaranie na ngĩkĩona arĩ serious ũkĩona arĩ serious biũ ngĩona arĩ serious ndiyo atuikarĩte mũno tutaranĩra mwaka ngĩgĩamba ndagĩamba rĩ nĩakenaga rimera nĩngũkinyia mwana ndarĩ na thĩna noguo ngĩkua ndanjia mĩeri kenda ngĩkuhĩrĩria kũgĩa mwana rĩ onake nĩarĩ na mũtumia ũngĩ magĩte mwana nake na magatigana hĩndĩ ĩyo rĩu twambia gũikarania rĩ mũtumia ũrĩa nĩamenyire ĩndĩ na ndĩrakuire kũheo mwana rĩ agĩũka mũthenya ũmwe mũtumia rĩu ũyũ agĩũka ũrĩa ũngĩ agĩũka rĩu okire rĩ akiuma nja magĩthiĩ kwarĩria nja mathiĩ kwarĩria nja rĩracokire ndamũria nĩkĩĩ mekwaragia nake rĩ ndewe makiuma nake auma na kũu bara ũcio nĩmathire na mũtumia ũcio megũkĩte nake we makiuma hamwe ngĩĩkira ikarakarĩte magĩcoka magĩũka rĩngĩ tondũ he mũtumia mokĩte nake rĩu nĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ wacoka rĩu nĩoka rĩngĩ o mũthenya ũcio nona nĩegũkĩte rĩa mbere mauma na kũu bara nake amabuata mathiĩ na kũu bara no oka ndamũria akĩnjĩra makiuma nao o acio nĩmathire auma na hau bara nĩmacoka rĩngĩ makĩmĩta makiuma magĩthiĩ wokaga ũtukũ oka ũtukũ ngĩmũria mathire kũna nĩmendete irĩkũ icio magũthiaga kwaria na kũu handũ itarĩ akiuga rĩrĩ makiuma nao akĩgũthiaga akĩmũragia kwa mũtumia ũngĩ na hau acoka rĩ athiĩ ngĩtigana nake rĩu kuma mũthenya ũcio maũndũ makĩambĩrĩria gũcenjia maũndũ macenjia rĩ akĩhana nĩ arakara ndarenda kwarĩrio amũria ndĩ ndarenda kwaria agĩũka rĩu akĩhana nĩ ta twahĩtania rĩu ndigĩtie hanini nĩgetha heo mwana ndarenda kwarĩrio ndarenda akĩhamũkia mbeca ndarakũnengera ngĩkira ndarĩ na mbeca ciakwa tondũ hĩndĩ ĩyo nĩndarutaga wĩra rĩngĩ mweri wa mũico nĩyo ndatigire wĩra ngĩhurũka ngahũra mbia ciakwa ngakĩgũra irio ngahũra kĩrĩa ndĩrenda akĩambĩrĩria rĩu kwĩgũrũkagia akaruta indo nyũmba agatwaraga kũu kwa mũtumia ũcio haya rĩu nĩmacokanwo rĩu nĩmacokanwo nowe arauga matirĩ hamwe atĩ areka gũthama akombora nyũmba kũndũ kũngĩ acio agaikare kũndũ kũngĩ gũthama nake arenda gũthama hello rĩu kũrĩa twaikara kũrĩa twaikaraga rĩ handũ ahete nyũmba nĩ sister yake ũrona nĩmerĩithie namenya kũrĩa gũikara nake rĩ onake arenda kuma athiĩ atĩ agakombora nyũmba yake no ti nyũmba arakombora indo arakuua agatwara kwa mũtumia ũrĩa rĩu nĩonaga onaga kũhe mbeca ciĩgie nini ndĩregũrĩra irio akona ndarĩ na njĩra ĩngĩ ya kũnyingata akambia rĩu kũrutaga indo nyũmba ngĩtigana nake kwa mũtino kana kwa mũgatangĩkire
kiriya ni kuheo mwana kuheo mwana ri kuheo mwana akijaga thina ndio sekubitumo Kenyatta ni kuwa hinde utuko chere ubada ya kendali ile wa mwana ali nyumba ni ngimita tamu tai daji tukire ndio ni tukule vitumile vichawa yako alivyoipuri ani maaturika ni ngima ndio damu tada vitaka alaichagoko ni jende sasa ngima ngitara vitali kuja mwanari mwanari korona rabina loko vile Kenyatta ni ajiri ya kihuri ya bila kiro akija bangi wataruka vitali ni vile farua ni kikioni ajira kibutu ni ngimura kawa kwa yuka ni tara vitali Kenyatta ni kikara Kenyatta mwanari bodeko tukimina mori ya bere ndio na mundu na mwizo tukimina mori ya tori mundu didamona ndio ni ya mori ya grafiko ndio hapo jua kedahora yale ati ajire ndio ya mwira kana na ile mwana kana mwana ya ile vina ndio ndio mori akira tuni didamu ndio kuikuzi ya nadi na ni didamu nduri wa mwira ndio tabani ya banaji kana ndio tukirori na nini ndio na diori siri ya baje ko ndio ndio tuko atena ndio ni kurani na murali ate asa kwa na siri ndio kazi ya mwana ngova getana kira ile hakiri na ndio ndani ya kana huru ndio ni kana ni ndio kama huru ndio vitali akazani hapo kama namu huru na muri ni tutaroka ndio nafia na sio asi ndio ya mari mondali ndio hadi mwana akiri warali ndio kujitali kimehuri na kimira ni mwana ni mrwari na mteki ndio ndio damu hili jina mwana ni mrwari yori na kejima kimira ija sana tukaje ni to kwali tuko ukiri iri mwana ndio na kamera kujana ino ndio bakale tuli mundu ndio bakana bakame ndio ndaji Nekehura vile daroya gihura mwaka wake ngisi jamela kakijana tunake iwaje isali ndio mtu mmoja kijaribu ngo kumbitira kama mwaka wako nimera ni sawa wakati tukikara vitu tukiona bali ndio ndio kumwona mukali hapo kana mukali vitali sasa ndaenda kumenya ndio hapo sasa ngisi yali ngiri ni sasa waka tekileka niko ile pale wala niko mumira ndani mriye ndani ya kani kiroka kimokora na ndio mabishitari na ndio hali ndio ndio kama wewe kuno ka ndio damu kodi na ndio na ndio Ori damu kodi aliraba kihaidi atimali ndio kagoda muganda setuko aida kuja kani kulia kano yobuita ndio bakumenya kulia kubutaya kulia kano yobuita na ndio mwana wa rupeje ndio ndio arata kwa dinyo ndio kwa kamuhurira wakora mundu na kindu akajekerera ndio agekara ndio yakana ni kamuri ndio ni arata kana iko mtani ni hani babiri kumagara ndio hamutu ndio hapa kwa kazi karibu kasoro kwa mwana mgongo ndio uka kakitembea sana ngona besa ndio kwa Hawaii ni ndio kanda ya koma
nawe ari ko ba ni wata kana rĩngĩ na ndagũka na ni athire kwa mũtumia ũrĩa kwacokire rĩu nĩ macokanirwo nake ni macokanirwo athira agoka afite kũu ndĩthirĩngĩ yake ũkona wamũria ndĩthire wĩra nĩma wĩra arakwĩra ningĩ mawĩra tondũ mũndũ uma gũkũ no wĩra athiaga ndingĩmathiĩ na gũkũ bara niĩ ngatigana nake niĩ ngatũkũma mbeca ngona gĩa kũrĩa nĩ ũguo ona tũtiakĩrĩhaga nyũmba nĩndĩikara arĩ na thĩna na nĩ rĩu nanginya gũikara gũkũ gwake ndarenda wĩikare kũu ndarenda njikare kũu na hĩndĩ ĩyo mwana nĩ mũnini na ndirĩ na kũndũ rĩngĩ na kũndũ wa gũthiĩ atĩ mũkagĩcagie njĩ kwanyu nĩmanyĩngĩ mũkagĩcagia gũtigĩcagia ndĩrathiĩ nja mũthenya ũmwe mwana akĩrwara mwana akĩambĩrĩria kũrĩra kana yakwa nĩ akona thima ciana cithondekagwo magathiagĩra kĩo haha nda-inĩ na thondeketwo rĩu nĩ agĩthiĩ rĩrĩa ena thĩna wa ndarĩ nĩiguaru akarĩra rĩu mũthenya ũcio nĩarĩaga nake arĩra mũno rĩngĩ no mwana nĩ mũrwaru agĩkira akiuga sawa ndĩciĩte tũkuoya mbeca cia kũgũra ndawa ndagũrire rĩmwe nakĩria ngĩgũra ndawa ya ĩgatana ngĩmũhe rĩu tũkwarĩraga ngamũkundia ndawa hau mũthaka kazini yake agĩũka rĩciria akĩmũria atĩrĩrĩ ndĩnarwo mwana nĩ mũrwaru akiuga sa akĩmũria ndĩnamuoya mwana ũcio arahĩrwo ũtukũ oririe atĩ mwana arĩra no kũrwara atĩ kana mwana arĩra no kũrwara na rĩrĩa rĩngĩ ndarĩraga nĩcio rĩu rĩngĩ ngiuma gĩthiĩ yaria na arata akwa makiuga kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo gĩthiĩ ngĩtwara mwana thibitarĩ ngĩoya ndawa ngĩhe mwana agĩũka sawa rĩrĩa wĩikarĩte mweri ũmwe rĩu nĩarona rĩu ndirahereka tondũ rũcinĩ nĩndĩrauma akona nĩndathiĩ na hwaĩ-inĩ ngoka na kĩndũ gĩa kũruga na ngaruga niĩ na ngagũra kĩrĩa ndĩrabatarania ũguo rĩu ona ndirahereka no ndekũrĩa athiaga no rĩu nĩarenda nyume thiĩ mũthenya ũmwe ngai nĩwarehe mbeca nĩ mũtumia tondũ nĩwamwĩra ngĩkoragwo kũu rĩu nĩarona twĩ hamwe nake nĩona akorwo ndĩkũ tũtiaranagĩria yokaga gũkoma kana rĩngĩ ndagũka rĩu nani ndoka ngaruga ngarĩa ngakoma nĩyo ndakomaga hau gĩtĩ-inĩ na mwana wakwa mũthenya ũmwe agĩũka nginya rĩngĩ nĩarahũra thimũ kũu nyũmba rĩu akaria nake rĩu nĩgetha tũigũ nĩmararia nake nĩgetha ũtuo niĩ ngagĩkira kana rĩngĩ ngamũcokeria ngamwĩra thimũ icio athiĩ akaririe nacio na kũu nja nake rĩu ndaraigua akaria ũru nĩgũthiĩ gũkoma ũkoma niĩ ngĩgĩũka ngatigana nake kĩrĩa handũ mũthenya ũmwe agĩũka na bunjo niĩ kũnjoherera nĩgũthiĩ rĩu niĩ ngĩikara hau gũtarĩ kwene niĩ ndiahota gũikarania nawe agĩũka na gĩthĩna kĩingĩ rĩu nĩndĩyorĩra nĩ mwarĩ wa nyina harĩ nĩmagĩcapotaga akĩndeithia ndekĩkare hau njeterere mwana ambe athondekwo-rĩ maũndũ macio mangĩ nĩtũgacoka twarie nĩndĩane nake wakwa nĩndĩrahota gwetha kĩrĩa ndĩrabatara irio na kĩ nĩnyambe njikare hau ngĩmera nĩ sawa nĩnona nĩoka na gĩthĩna kuma na kũrĩa uma ongire ta thaa ithano cia ũtukũ hĩndĩ ĩyo na nĩngũrugĩte na ndiarĩte akĩra nĩgũthiĩ gũkũ ndĩgũikara akĩambia bunjo akĩambia kũrĩa nguo ciakwa na cia mwana akĩhurunjaga nja ngima yake gĩtũkĩgĩthĩ sista yake arĩ tonda nĩakomete etwarĩ akĩaga gũkĩra magĩtĩra rĩu no thiĩ gathitoenji yake wĩna hau kĩa Ngai njikare kũu maũndũ macio nĩngoka twarie rũciũ no ndagĩkire niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩkoma kũu rũcinĩ rũrũ rũngĩ gũgĩtuĩka no thire hau hacibũ nĩgetha thiĩ rĩngĩ ndange hau hacibũ ete hau hacibũ nĩngĩ hau hacibũ ibu agĩkĩmũita akĩmũria
akiuga tutirahota gũikarania nyũmba ĩmwe na kũu yake ndaranyenda nawe ndanyine ĩngĩ ndaranyenda kũu ikakĩmwĩra nĩ sawa gĩkĩra rĩu yakwa nĩaugaga ndagũkĩnyenda na ndarenda njikare kũu na ngĩnjĩra njoke kũu tondũ ahota ningĩ gũcoka gwĩkĩra maũndũ mangĩ matarĩ mega niĩ ndĩmweherere akĩnjĩra kana ndingĩinũka gĩcagi ngĩmwĩra akĩnjĩra rĩu rĩu kũgena menye kũrĩa ndĩrĩikaraga tondũ niĩ ndiragĩthiĩ gĩcagi akiuga tondũ nyina nĩwe manĩcapotaga rĩ niĩ ngaikare kwa nyina nĩ ndona gĩcagi ndirĩ ngaikare kwa nyina akĩnjĩra na thĩna na gũikara kwao ngĩmwĩra aca agĩtĩrwo akarehe cia mandi ndoke kũinũka rĩu nĩgetha ngagĩikara na mamu wao gĩtuĩke rĩu agĩkiuga sawa niĩ tũgĩkĩinũka weterare cia ndarehire rĩu sister yake makĩingĩrĩra rĩu tuĩka rĩu noeri kũrĩa gwa sister yake weto nĩarauga nĩegũthama rĩ nĩathama nĩ andige kũu niĩ njikare kũu na mwana wakwa mwana wona ndarĩkia maũndũ ma thibitarĩ nĩtũkehera atĩ kũu ndangĩikara kũu ndagũikara na nĩ wakorwo ũrenda athame nĩgetha ũmũhe nyũmba ĩyo kũu ndaraikara akĩmeneria maũndũ ũhoro akĩmeneha nginya nyina rĩu agĩkiuma gĩcagi agĩũka na gũkũ taũni ageria kwarĩria nĩ arenda kũigua arenda kũigua atĩ niĩ mũtumia ũndũ ndiramenda nĩrige ũru akĩrĩrĩ ndarige ũru igũrĩ mwana wake nĩwĩra magĩte na mũtumia ũcio ũngĩ no hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ nyũmba aumĩte akauma nyũmba agathiĩ kwa mũtumia ũcio na ndanjĩirie kũrĩa agũthiaga na rĩu ta hwainĩ nĩ ambĩrĩte atĩrĩrĩ rĩu ndĩrathiĩ thothainĩ akĩnjĩra mwana rĩ na atĩ nĩamwĩrĩte nĩakamũgũrĩra nguo cia thigũkũ na thaa icio ndarĩ na mbeca mũkombere athiĩ agũrĩre mwana nĩagũcoka njokerie ona ngĩwĩra ngĩmwĩra nĩ cani ngĩmũkombera thiĩ handũ ha kũmũtũmĩra rĩ nĩ gũthiĩ athiĩ cine rĩo thimũ auma gwĩcina ndananjĩra kũrĩa gũthiaga nĩ ndahũra thimũ rĩ thimũ yoirwo nĩ mwana ĩyo nĩ mwana rĩ ngĩikaranga ngĩmũhũrĩra rĩngĩ ningĩ mwana akĩra rĩngĩ ngĩmũtũmĩra message ngĩmũria akĩhe mwana thimũ anjoere nĩkĩ rĩu rĩrĩ okire anjĩrĩte atĩ ĩno nĩ message ciake yandũmĩra tondũ mwana ndabatiĩ nĩ kuoya thimũ mwana wakwa ndabatiĩ nĩ kuoya thimũ na mwana ndarĩ na thĩna na kuoya thimũ rĩa mbere hũrire no mwana woire rĩu rĩngĩ ndahũra nĩ mwana woire na mwana akiuma kũna thimũ ngĩhũra mwana rĩngĩ nduka na kũrĩa akĩona thimũ ngĩmwĩra kamwana gĩikarire atĩa nduka hakuhĩ thaa igima na kĩndũ mwana uma nduka-inĩ atĩ kwarĩria ndeto cia mwana wakwa nginya tikwarĩria ndĩrarĩria akiuga rĩu nĩ ndamĩaurire rĩ mwana wake no nĩ gũtirĩ hĩndĩ ndarĩte no kũmũria ndamũririe arahe mwana thimũ oe nĩki akĩria kamwana atabatiĩ nĩ kuoya thimũ niĩ ndĩra thĩna mwana kuoya thimũ agakorwo thimũ rĩu rĩumĩte anjĩrĩte nĩ athire kwĩ mwana rĩ na ndiakĩrĩ na thĩna na mwana tondũ ndiakĩmũheaga mbeca agakĩmũgũrĩre nguo ndĩna thĩna na mwana rĩu atũragaga atĩ nĩ ndarige ũrĩrĩ rĩ mwana wake nĩkĩ ataranyenda rĩu rĩ nĩgetha tũhe andũ angĩ kamweke rĩ no mũtũraine na mũthuri ũcio niĩ tũtitũraine rĩu nĩ ndacokire rĩu rĩrĩa anenehirie ũhoro akiuga ndagakĩnyenda nginya nyina oka akiuga na mwarĩ wa nyina akiuga ndakwenda kũnyona ndarenda tũikaranie nake rĩ na rĩu magĩkĩnjĩra ndĩbange njege kanyũmba onakwo ti ka mbeca nyingĩ ngĩikarie igana nake niĩ noguo ndagĩkire ngĩmũraire kĩndũ mwehere tondũ rĩu na maũndũ na mathĩna ma mwana mũndũ nake nĩwe nĩ mũgima akũthire ona ndĩramenya nĩ gakũrĩ gũkĩra nĩ kũgũcugurĩkĩra nĩ wahikire rĩngĩ kana waugire o gũikara ũguo ndĩmĩtaici kũhika rĩngĩ aca nĩ anjĩrĩta ningĩenda kũhika rĩngĩ ndiũ kana no ndĩrirĩrie kũhika rĩngĩ tondũ niĩ maũndũ maramenete ndiendaga agathikena mũndũ atĩ nginya ngĩgereria atĩ atĩ nĩ kũnyenda aranyenda
asa nĩngĩendaga na ndiendaga tondũ angeire ruo rĩmwe ngiraga nginya ngauga ngagwana. Ona ndũngĩenda kuona mũndũrũme hakuhĩ nawe? Ona ndiendaga, ndingĩenda. Pole sana, pole sana. Na Ngai akũhe thayũ, agũteithie ũgĩcokanĩrĩrie. Maũndũ macio ũratwĩra mahanĩkire mwaka ũrĩkũ hihi nĩ ta mĩaka igana mĩthiru? Mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku nĩ kuma last year. Nĩ ũhoro wa last year? Twarĩ last year. Ngai arokũiguĩra tha mama. Thank you very much. Nitwakena nĩ kwaria nawe. Thank you very much. Asante. Hello. Hello. Hello Inoro. Nĩ kwega biũ nũ tũraria nake? Mĩrĩ wĩ karibu sana Mĩrĩ witũ. Pole pole. Mũkĩhikania ndanyuaga? Aya amũrehaga nginya mũciĩ gwaku? Ũkĩmũtiga? Ati? Ati? Ndikona gwĩka hanini? Tananĩrĩra hanini ndũraiguĩka kidogo? Wĩthĩ kidogo. Kumania na huu akiraga kurihira ciana thukuru. Kĩrĩa kwa responsibility ya maũndũ mangĩ. Nĩmera nĩmera ahe wĩra ũmwe. Unahote kũrũgamĩrĩra nĩguo njĩke atĩa? Ũhoro ciana. Akiraga. Ngari ĩrĩa twarĩ nayo. Akĩendia. Akiona na mũhiki agĩtwara nginya rũracio. Haya wĩra ũrĩa warĩ naguo wĩra ũkĩhana ta wathugundĩrĩtwo na nĩndamũhũrĩire thimũ nacio mothe weka gũtirĩ hĩndĩ ũgateithĩka tondũ gũtirĩ hĩndĩ maũndũ maingĩ tiganĩte ciana ciake. Nĩguo nĩma. Ndĩgũrĩire maũndũ maritũ na nĩndakũbundithia sana tondũ ndigũka nĩndĩkĩria tikabandĩte kana tondũ ndarĩ sure arĩ mwana wake no ũguo gatiwana ngiuma akaamia ndarĩ ngari twarĩ twagũrĩte rwa gĩciria twatwarire mbĩngo ciothe marĩ na mũhiki ũcio ciathira na wĩra magĩthira ũcio arutaga wĩra wa ndereba.
Ngai atwarithagia ni kwandikitwo gutwarithia ngari. Mundu ari na ngari yake, mundu ari na brot, mundu aikarite wega, mundu cio ciake ciothe magira cukuru njega. Mundu aningire gutigia arateithia. Kwa hiyo ndio kairitu wako na gatigire hau fundi. Kana rĩu mũndũ mwana mũnini. Mwana wĩ fundi na mwana wĩ grade 5. Yatigire. Kana rĩu kwa sababu na ndio sasa ni mjidi dari mata. Ndio ndio stress. Yani fataki ya hotel kafe. Yani kana ni kuhata kuelewa ni. Wote kabla na mwana mũnini kwa sie. Wagira kuna ndio. Mwana abikire kuri kuza fundi kaitira. Ada watia bisu. Kwa grade 5. Na kwa sababu ya dire. Adire kwandiri. Adire class kwandiri. Kira. Mara tumepagara ni maudu marikono. Na ndio sasa ni madiro. Hei pole sana. Na wahotire ona hihi kana we ona ndungĩenda kuona mũndũrũme handũ hakuhĩ nawe? Ndio nasema na mdo wake ndio nasema korodari wake. Ndio kama na mdo kitu no. Ndio maraba ndio na ndio kama kwa kani ndio kwa nini kila na kana ni. Ya ndio ndio maswali sasa. Ndio anaomba. Ndio wale na mdo wake. Ndio kutaira anaomba. Ngai no egũgũteithia. Ngai no egũgũteithia. Ngai rĩ Ngai no egũgũteithia, egũgwĩka wega biũ. Angĩkorwo ũndũ akuire ngoro, Ngai no egũthiĩ kũnyitĩrĩire na ndũkamake atĩ nĩ ũndũ wa kĩ kana kĩ. We oguo aragerera rĩ, hihi tareke ngũri angĩgoka akũherere no mũcokano mũgethe indo kana ona ndũngĩenda ũhoro ta ũcio? Waki hada tukagura gari, waki hada tukagura broti. Wako kibisa shote ya kana gari wika. Yani nirede nanda, yani support yana. Halafu nirede toshote kwa ukura hapo. Hey, pole sana. Pole sana. Pole sana na Ngai akũhe thayũ wa ngoro na hinya wa kũrera twana tũu. Thank you very much. Na wĩyũmĩrĩrie biũ, wĩnjikaze o biũ nĩguo? Asante sana. Thank you. Atumia maũndũ marĩa maragerera. Enyewe, tumia maũndũ marĩa maragerera nĩ maũndũ mamwe maingĩ mũno. Ta inyanya atigaria ndagĩka ĩmwe. Hello Inoro. Kwarwo atĩa mũthĩ ndĩroya cia atumia peke yake. Hello Inoro. Yes, kwarwo atĩa wĩ mwega? Mĩhorie. Ndĩ mwega biũ, kwarwo atĩa wĩ mwega? Tũraria nau. Nina Kamau, karibu sana. Kudukumwe ndio kwa rikatele. Kuna tena yuma kurodwa. Haro yari ho yakire haro yari ya gutani ishagire. Tight. Kana mundu sio yabishoka tena Mombasa. Na ni kironda kwa Kenya
haya ndakirena kana twiri kai na dalile tadi awala ubisika kana ndo ya kodi ya tirana nani ndagi kupe yo hapo gati ndo ndio tikana dira kwa kura na kwa ikara tunia kasi jana na pili tupasi yana nangi ndio shule ndio yale vukia sio ndikali na madina masio no hare no tri karo ndio nyenye tawi parata kulingana nyumba ndio hivi omari na mwoda tikura hivyo wale na kenya ramyerino adoma yona gogo kali kia wodi ku ndikaikara na kupedu adoma rikura ihu yotia sinakea pasi aire kaikara mwoda yona sawi kararere yoto maigire kuwe na pia ndo aigine mwere wa nyina sister yake ito mokaba kurima ubu daini yao matawi na do mari na popesha iri ile wale na besha mwana hapo muda ni na mimi shiali ndio wala besha kero hapo kurida mira mushia moka kurima na basi bora ku Information na ndio vidia moka kama mwarani na mimi ya kwa ndio ndio kwa ndio haya niguo aroria haya haya we ni aramatetera ya kunyoga na kila mahura hedi na kusikika mbiwa kila koroni na kusema Afrika kwa shukari kwa siri na bila bila na kwa ndio kusikira ni kama ikaraje ndio ndio sana ndio kuna yote nake sasa leo na kusikira kama ndio tangu na ndio na bila labda kama labda kuna kwa kusikira lakini labda ndio ya sasa labda na kusikira kwa na dati ndio kuna na sajira ya ndio sana dati ndio kwa na shia na ya kuna na wala ya ndio na ndio ile nina kibaga haya ni mambiririe riu kwaria uru wa ciana ciaku
mereire kwao ikarega shukuru mundu wesaranamanamagaki ngiga ndana bagigikuru nawagira mukidengererio nakiria nimutigana nakwai mukimari habira shukuru shirya kiba nigukunda gutikoragwo mbeca namanaga mbeca nigukunda ndabishaka ndakina kuko ndashaka kure amashamba yadera ngo kugenda ngiye gandira muri byose no kubona indonke ndastabiriye kuri na position ni dona ndona na ndera ndona ndona yana kumurdo amafungo matire kumenya matite tano tulare matite mushishio kama ishoro gitwa na brada dai kashe mu sho harino ya ndaite wadi tawo ni tuwe opera tawo ni diri haka kule gidi genera indi andaria kodi kama shina ko tawo ni ndera kodi ko komari wote ko dori ni ya besha monori de ko shina ko dori dai pasu ko magashoka ni anabu shino na ndio ya karate ya biashara yake ndio nena muda na kwamba kile mama ni desturi ndio ndio ure maragira ndio ndongera sahihi ya ngoruni ndio pale shino ya kwa ndio ya ndio kulingana na sibana kwa ndio ya kirabi hari mwana kemwana wawe polira tekera ko mama por machine na idea graduation ya mwana shino kutiri kumenya ni detail de su graduation na sema ya kuna university Pasho kaji ya ndio kuingia ya kuradi na kujesha kala mwana ndio ndio na wira wa mwana wake yari wihede gushika wirawe bari ari didake na domo na umudakire ko ko dole no dole dawo ko diriko ana kidira habure na handle ni ko samana ko ashe ni makire ko pero kamera na masiasha akira mola ko wa ko ya ko Baashe Gimaria Kuroha na Matiwa Togo Disi Sharoni. Ndio. Uduharo ya sisi na ayo ndiko shima ndio ndio wote. Ndio sangira hado hata mafuroti. Na mala kero ndio na wiki na wiki kaya na ine kwa ine kurgara na ine ya kwa mtu. Na media muda mutiri kitu mako ile ona muduri hadi ya dada kalita kufisha tuni mari tagame hamu ora kama advocate ni yedira mo muduri wala ni abire no na semere kia sabila na abire completely Wali video video muduri ndio ndio sema sema hali muda ndio kaji para matayo Loreda kiri takawira ri kalitawira na nyabu njika kiri yari ni kantini yako ona tari ndiri kumushire ndiko ndikora jopo nditu wako ndira irada ndio ndira daje kuna kumuri kana misi ona dagwenda kumenya unadagenda kumenya ndio ndaikara ko tari ko ndari ndara ndio na basho kala kumushi kana naye akaloka ndio kwa hiyo Taikara dia kaiwa Ino kumpira hiyo Dari mwatira mkutani wanyu Kirime yule mkweta
Niguo. Niguo. Thegio muno asante ni kwa kwaria na ithui. Okay. Hey, arume maundu maria mageragiria atumia anga ni maingi. Tobe tuikirie kidogo. Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Wisdom Studios. Mwendwane wathire na nowe tuiguithanĩtie ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma tuonanĩire kanitha-inĩ tũrĩ tongoria yuthi nĩnjũĩ no ũroka na ũkaremwo kũmĩrĩria oro no nyume mwĩrĩ-inĩ ngũkena roho nguone atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njugage kuma nawe Tengwetaga na ndũkĩigua na gũtirĩ maritũ ũcuru hakĩatĩa ĩkĩenda tũmarũ no mũrĩmo ũcũia magarĩtio nĩ nginya nginya kũrĩa wathire Jemũcuma ithĩrie nyaga wa Juba arĩo VIP kamĩtĩko ndũciragia nginya ngaigua kĩongo kĩanjia gũtura ndarũgama ngĩigua thiũrũrama nĩ gũkũmisi ciugo njĩraga ciarurumũka thakame-inĩ cindĩaga na njoi ngaremwo kũiguithia maitho kanitha njĩragwo atĩ niĩ ndũraga ndĩ igũrũ ũnyaka mũhutia nĩoĩ nĩguo kuma wathiĩ kũrĩa marĩ kũrũ atĩ ngwĩtaga na ndũkĩigua na gũtirĩ maritũ ũcuru hakĩatĩa ĩkĩenda tũmarũ no mũrĩmo ũcũia magarĩtio nĩ nginya nginya kũrĩa wathire Jerry wa Uchi nĩo Kasarani Maternity narĩ hinya ũrĩkũ ũcio ũkoragwo maitho-inĩ maku ingĩkuona mbica-inĩ ngoro-inĩ kumaga mwaki enda kĩoya heni na ngũikara ndĩ kũraya ndakomisi mũroti thitima no nginya irĩora nginya ikombe na thani cicemanagio rĩera-inĩ nginya tawa iria gĩcindĩrĩra kĩambamira kũrĩa marĩ kũrũ
rocioro gakiatea nikio ndatumaro omure mocoria magaretio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire nyũmba ya Njeri ĩithia mwaco on time mũthenya nyonaga tarĩ mĩaka ikũmi na ĩrĩ ndaigua gĩthingithia baibũ ngamĩhũra njegete ngao ya kahinda kanine nĩtũkonanĩte angĩigua kana nĩũkandirikana ũkĩina ngarĩka ndiũĩkana nĩũkaugaga nĩ watũĩ kana mathĩna gathiranĩra hamwe na kuoya marĩkorwo atĩ ngwĩtaga na ndũkĩigua na gũtira mũrito rũciũro gakiatea nĩkĩo ndatũmarũ mũrĩmo ũcio magarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire wa maitha wa Delta Security geithũria Maina Tumo merirĩria magũkuona ngĩkĩria ngaranja njiguaga tũhingĩirwo nyũmba tarĩ mũrango andũ akarĩrĩra nginya ngaremwo kũhihia ona thari wario ndũngĩona kũgerera ũkarwĩmwo ngoro-inĩ na ciugo ciacikurĩra ikinya wanyonetio ndiũĩ nĩ kĩroto kuoya marĩkorwo atĩ ngwĩtaga na ndũkĩigua na gũtira mũrito rũciũro gakiatea nĩkĩo ndatũmarũ mũrĩmo ũcio ria magarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire kuoya marĩkorwo atĩ ngwĩtaga na ndũkĩigua na gũtira mũrito rũciũro gakiatea nĩkĩo ndatũmarũ mũrĩmo ũcio ria magarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire Njoroge wa Ndũndũri ũrĩa Wilson geithĩria Judy Kameri mũno ĩna kaka wa Njeri Ndege Junior geithia HPL Simon Jobu my producer ũiganania kũiganania rwĩmbo rũthaka mũno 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 rwĩtagwo wendo wa kũraya nĩ rwa mũndũ gwĩtwo mtoto wa Kiambu Wanja Asali. Rwĩmbo rũu rũinagĩrwo arĩa makona endwa kũraya na Kenya, korwo wĩ Kenya na wĩna mũndũ waku wĩ kũrĩa UK, wĩna mũndũ waku wĩ kũrĩa Germany, wĩna mũndũ waku wĩ America, na nĩ mũmicaga rĩmwe nĩ wĩikaraga ũguo kaigua no wa mũmici rĩu rwĩmbo rũu rũkaragwo rũkĩinĩirwo andũ acio. Rĩu thaa ici rĩ nĩ thaa 8:19 kĩroko kĩega, na gĩkĩ gĩa Friday nĩ kĩega mũno tondũ nĩ gĩa atumia mareyaria mathĩna marĩa magereire hiko-inĩ. Yes, kĩa atumia makĩyaria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera hiko-inĩ tondũ nĩ mahiko-inĩ nĩ kuanga kwĩ maũndũ marĩa maingĩ mũno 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 mũno. Na ndenda o gũthiĩ na ndagũthiĩ na mbere na kũmahe kanya. Hello. Yes, kwerwo atĩ ndũkĩhorie redio yaku Michael. Hello, kwerwo atĩ wĩ mwega? Yes, tũraria nao. Atĩ wĩtagwo ũ, nĩ ũkuongerera gathauti kidogo? Wasini. Atĩ wa twini, nĩ ndanyita rĩu. Ati kumwira ate? Agure dia. Ada siala. Na anjuma ta amire kire.
mũtũrĩre mwega mũno nĩguo ona niĩ ndarĩ na tatigire ona twana twakwa twĩrĩ na ndamarĩrire na nĩngai na mũtumia wĩna ciana nĩ marĩhaga o Ngai nĩiguaga mũtumia wĩna ciana akamũhingũrĩra njĩra ikahota gũkũra wega mũno ũguo nĩ agĩhinya na mũrekere nĩgetha ahote kũrera ciana na nĩgetha kĩronda kĩu thĩinĩ wake rĩu nĩthirĩ na wona gĩathira ũrĩrĩ ũcio wathira nĩ ũkũhota Ngai nĩekũmũhingũrĩra okay thank you mũno twakena na thank you nĩ kũmĩrĩria mamu ũcio asante sana thank you hello Inoro hello Inoro hello kwarwo atĩa wĩ mwega reke twambe tũigua atumia aca reke twambe tũigua atumia tondũ rĩu rĩ ti wega ndambĩrĩria kũhe athuri rĩ athuri maraĩ na kamweke kao reke atumia marie ũmũthĩ rekei atumia marie ũmũthĩ thimũ iria ciothe ndĩroya nĩ cia atumia akorwo gũtirĩ na atumia mekũhũra no nyĩmbo tũgũgĩthaka tondũ rĩrĩ gũtingĩtuĩka hĩndĩ ya athuri tondũ nĩtũrahete athuri kamweke kwaria mũtinaria hĩndĩ ĩyo athuri kana nĩ ndĩramũheire kamweke na mũraria mũno no rĩu gwagĩkinya rĩu thaa ici mwambĩrĩrie maũndũ mangĩ 0722200720 ndĩrenda rĩrĩ we mũtumia mathĩna marĩa ũgereire wĩ kwa mũthuri waku rĩ kana marĩa wagereire wĩ kĩhiko-inĩ rĩ nĩ marĩkũ hello Inoro yes nĩ athuri ũmũthĩ nĩ atumia ũmũthĩ to arũme mbei mũhorere hello Inoro yes kwarwo atĩa wĩ mwega nĩ kwega mũno sorry Mama Esther. Karibu sana. Mama Esther rĩ we nĩ marĩkũ ũgereire toko nĩ ũgereire manene Yesu nĩgereire manene na wambere nyambĩrĩrie na athuri arĩa maherithagia ciana ciao matikoherwo sorry tondũ kahĩgĩkire nĩ mũndũ wa gũtuo nĩ tondũ wa gũcikanĩrĩra twana twĩ tũnini gatugire nĩ tondũ wa gũcikanĩrĩra twana twĩ tũnini na nĩ twake akĩndika agĩthiĩ nĩ tondũ wa gwĩciria tondũ ndecirie mũno rĩu ndarwara-rĩ nĩndakũrire ndarwarire ngĩkoma thibitarĩ kũndũ ndekĩrirwo thakame mbagĩti ithathatũ ndaririkana kuma hĩndĩ ndikoretwo ngĩkĩra mwĩrĩ wega tondũ nĩngoretwo nginya ndawa na nganyamũra ndĩme nĩ tondũ nĩmo contributire ngĩkĩrwo ndawa ikĩnyuaga ciana cia kuongerera thakame ona ruo rũnene rwĩrĩire nĩndĩ kamwana nĩbomithirie kamwana kau mahinda maya mahingĩte thukuru rĩngĩ nĩkamathiaga na mũndũ ũngĩ rĩngĩ nĩakoire ũguo na gagoka rĩngĩ gagatũgũrĩra mũtu tondũ kaingĩ mũtu nĩũndehagĩra thĩna mũno ngaremwo nĩ kuma rĩu nĩng'ondece ngĩugaga ma mũndũ ũmwe ũcio ndirarirĩka emwe tarĩu coci mwana ũcio thukuru kũrĩa thomaga rĩ nĩmoĩ nĩndarwarire na ngĩrĩmorire mwana ũcio ona amũingĩte tondũ gũka gũikara gũkũ mũciĩ na kũu ngwĩre ona mbere ya Ngai mwana nĩaiguirwo nĩ tondũ mwana mũgĩgu nĩaiguagwo mwana ũcio agwĩte agĩaga B+ ũkathakagĩra hau tarĩu rĩngĩ na ũrarĩ haha anjĩraga atĩrĩrĩ mamsi wake niwachie shule hapo niende kuhasi nikusaidie kama maujere ruo tondũ mwana aranjĩra atige thukuru
andeithie nä tondå nä arona nä ndärakinya å guo ngai må atige cukuru andeithie ndamä ra acathi no ndå gå tiga cukuru nä nä tu å thome ngai ngai nä gå tuonekera rä u kandeithia ruo må no nä gå tuä kana mwana å cio maciarire na må ndå rume nä gå tigä ra nä tondå nä waciaranä rire twana agũtigĩrĩria kana nĩ tondũ ngũbia nĩ ndarorire nĩ ndeciririe mũno tondũ ndĩna ũcio wothe ndarĩirwo nĩ cancer nĩguo nĩma na ngĩkena mũno nĩ tondũ atigĩti nĩ mwanjũkĩirie mwĩhoko nĩguo rĩu mwarimũ nĩ agũrengera thimũ ĩrĩa anjĩra mwana ũyũ nĩ arendekana set piece mabuku ma set piece rĩu anjĩra rĩu ona ngĩkwendaga mũno na arĩ macio macio nĩmo marathoma koguo ho mũhaka mathome nĩguo ndĩrakĩra ngĩciria kana ndĩmwĩre oke na gũkũ ũguo akĩhaca thikũ cigana ona akĩgũre setbook agĩcoka cukuru njĩra no ĩkuoneka njĩra rĩ no ĩkuoneka njĩra nĩ arĩko ndegwa ngai makata agĩndekera njĩra ndakae hatikĩrĩ na thĩna tondũ onoka ahaca thikũ igĩrĩ agũre setbook acoke cukuru no wegai ndakatige thukuru rĩu rĩrĩa ona mũno kama mwana atige thukuru nginya nĩ mwana mũgĩ maka mwana arakua na wa nyina na wa ciana ciao na mũndũrũme handũ atigĩte ũguo nginya ona kũndũ atecirĩrie ũhoro wa ciana ciao nĩguo rĩu twana tũtwĩrĩire ndaciara tũkorwo tũhana tũmahatha tondũ tũceranĩrĩire hakuhĩ mũno rĩrĩa na kamwe karamera mwana ũcio sorry ona andũ arĩa a cukuru ya gũkũ njikaraga Mĩhamo primary ona korwo no mathimũ ũrĩa mwarimũ hĩndĩ amondire na makĩnjĩka tondũ niĩ nĩndagĩkũrire mwarimũ ũmwe ngoro ngĩmwĩra ohi arimũ acio mathondekire ngurubu ohi mwana ũyũ ndĩmũkwĩre na maruci na arakoma na areka operation mana marathirira sorry mwana arakontributirwo nĩ andũ mũndũrũme handũ atigĩte ũnjĩre rĩu magenagĩria andũ nĩguo kĩona maciarire mũrere ũrahĩrĩrĩka nĩ wika Esther namba yaku ndarĩ nayo wetagwo Esther ũ wetagwo Margaret Njoroge Margaret yarĩ Margaret Njoroge tareke nyone Margaret Njoroge ĩno ĩrĩkĩtie na 743 ĩyo namba yakwa aya sawa sawa reke kwenda kũmĩrĩria atumia arĩa mahĩtũkĩra mathĩna ta macio nĩ ũndũ wa tũkorwo ngai no njehererie tũmũrimũ mĩna ũyũ mwĩrĩ tarĩu kona na nĩ yakũire ndirĩ mũndũ ingĩtigĩra kuona atĩ no nĩmagayetie pole sana Margaret na ngai no egũka ndwaririkana hĩndĩ ĩngĩ watũhũrĩire ũkĩenda kwĩyũra nĩ ndirikanaga ũgĩtwĩra ũguo na mũtumia ũcio nĩ ndaigua nĩ wĩragire nderire ngai ũcio na kaboco mathĩna nĩ mathĩ rĩu ona gũtwona gũtũmĩrĩte arecirie no ngai mũtũrie muoyo nĩ tondũ nĩ mwaheire mwĩhoko na ngĩona ngai nĩendete ndũkamake mũndũ gwĩtwo mama Esther wehorera ngai arĩ njĩra ciake cia kũruta wĩra nĩguo na no mwĩhokage angĩkorwo wĩ muoyo nginya thaa ici na nĩ wakuĩte ngoro rĩ mani ndakuĩte ngoro na ngakinya mũico tondũ ũgĩciria twana tũgĩkũrĩrwo tũkũthi kũhutana na mũndũ ũmwe na ehoya muoyo mwagĩire nake na rĩika ngai ndarĩkĩtie nawe koguo all the best na ngai nĩ njũĩ andũ no megũkwarĩria handũ andũ igana ona njũĩ mena namba yaku na tondũ gũkũ nĩ tũkoragwo na watho ũcio wa kwaga gũkorwo tũkĩheana namba rĩ nĩ njũĩ nĩ nyuma nayo nĩ ndacĩvĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ koguo harĩ o andũ megũkwarĩria igana ona thank you Esther ma Esther thank you haya maya no mathĩna
mana mathina na nĩ maihinda mana mathina makoragwo marĩ haha mangĩ hau hello Inoro kwaro atĩa we wĩ mwega karibu sana na complain ya mũthuri wakwa we woka kũmũgana nĩ ngũmũgana ona irima pole sana tondũ ndarĩ thĩna nyonetie ucio harĩ arĩ nĩ arakena akĩigua kĩgano ndagĩka ĩyo ona ndĩrĩ ũkomũthĩrĩ ndũngĩenda ũngĩ ũngĩenda ũcio ona ndĩrĩ ndenda nĩkĩitaga na complain ya mũndũrũme n'ũmwe tondũ ũcio wakwa nĩandigire ndĩkĩrĩa mũirĩtu mũnini nake agĩkũaria mwanake mũnini no nĩtwaciarĩte ciana 6 no ndĩna complain atĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ angĩũkĩra ũguo angĩkena mũno tondũ wa mbere nĩndahingirie mũciĩ wake gĩtĩo na ciana ngĩcirera nĩona kega piũ ndirĩ ndarĩra ona nĩ ũndũ wao rĩu ngoiga atĩrĩrĩ rĩu arĩa manyonirie rũkũngũ nĩ andũ ao rũkũngũ coĩ nĩ ndarũrĩwa piũ rũrĩa rũceke no Ngai nake ũrĩa uga ndatiganagĩria atumia ndigwa-rĩ andũĩrĩire na kĩrĩa kĩarĩ gĩakwa makĩnjokeria kĩrĩa ndahetwo nĩ ithe wao makĩndunya no ũmũthĩ coĩ atĩ onao manyonaga makamakiu nĩ Ngai nĩ ũrĩa gwĩkĩte maũndũ mega ngaikara wega coĩ nginya ciana ciakwa tũkombanagĩra mbeca nĩ tondũ na niĩ ndiendire gũthiĩ gwĩkenia ciana ciakwa ikarĩa thĩna rĩu gĩkeno kĩrĩa ndeimire rĩu nĩkĩo ndĩaga na hegagwo nĩ ciana ciakwa nĩguo rĩu ngera atumia atĩrĩrĩ nĩ ndamathikĩrĩria no njĩre ũrĩa wĩ nake awache kumwabudu kama Mungu tondũ angĩkorwo mũndũ nĩakuagĩrwo nĩ mũthuri wake na ciana icio igakũra-rĩ koguo ti athuri maroraga ciana nĩ Jehova mũthuri akoragwo ndaraca ya gũkũrehera kĩrĩa Ngai aramũrathima rĩu nawe mũthuri ehera-rĩ we nĩwe Ngai atũra ndaraca bora ndũkawũtare tondũ niĩ ndatigire ciana na ũrĩa warĩ mũnini arĩ na mĩaka 11 na nĩ ndamarerire na nĩ ndarutire wĩra nginya wa kwandĩkwo wĩra wa nyũmba na ciana icio igĩthoma kamũgũnda karĩa ndarĩ nako ndarĩmaga nginya thara ndarĩha nako cukuru tondũ cukuru ĩrĩa ciana ciathomagĩra nĩ kwarĩ ng'ombe ngarĩma waru ngarĩha cukuru nacio rĩu njĩre atumia atĩrĩrĩ mũndũ atigwo nĩ mũthuri wa mbere-rĩ na nĩ atigĩrwo nĩ twana-rĩ ang'enane na tũgatigĩrwo tondũ ũrĩa ũgũka nake tũmũtigĩra tũngĩamuongerere thĩna acoke amũtige koguo kaba mũndũ ang'enane na twana tũrĩa twa ithe ũmwe ang'enane na tuang'enane na tũneime ikeno tondũ ikeno nĩakarĩa ikeno thutha-inĩ wa twana tũu twake no atumia mangĩugaga atĩ ngĩtigana na ũngĩ ũũ rĩu nĩ mekwĩhĩngĩca mũtũrĩre-inĩ na ciana icio ciage gĩkeno rĩu koguo nĩ ngwĩra atumia atĩrĩrĩ amtegemee mwanadamu ameraniwa ũngĩhoka Ngai cohi niĩ mũthuri wakwa ngwĩciria wetwo nĩ ngwĩcohi ndũrĩ warika rĩa kĩinganda gĩakwa kĩinganda gĩakwa kĩna mĩaka 38 aya ũcio nĩ agĩkũra nĩ mũndũ mũnene ĩndĩ ndiagĩkwĩra na nĩ ciana njega nĩguo rĩu koguo njĩre atumia atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna afya njega angĩkorwo Ngai nĩakũrathimĩte na afya fanya kazi yoyote o ĩrĩa yonekana
Niĩ wĩra ũrĩa itarĩ ndaruta coĩ no wa ũmaraya. No kũhũra nguo. Kũrĩmia mabuti. Nginya kĩmwana gĩakwa gĩa kerĩ gĩkiuga acio angĩ mathome gĩgĩtigĩra form 3. Othe no acokire gũthoma. Rĩu njokagĩria Ngai ngatho mũno ngona kumbe ti arũme mareraga ciana Mwathani. Nĩguo. Nĩwe Jehova angĩkorwo twaciatwo ithathatũ nĩ ndarerire mwanake atandatũ na mũirĩtu ũmwe-rĩ. Ngai agĩcoka akĩmarera akĩnjathanĩra-rĩ. Rĩu koguo ngwĩra atumia atĩrĩ cũĩ no manĩire. Nĩguo. Mehoke Ngai. Mamenye ti athuri mareraga ciana. Nĩ Ngai ũreraga ciana. Tondũ korwo nĩ athuri mareraga ciana akwa mĩaka 38-rĩ, mangĩagĩkuire tene. Nĩguo. Rĩu koguo magĩe na mwĩhoko na Ngai ũrĩa ũthirĩtwo nĩ hinya agĩe na hinya. Nĩguo. Ũrĩa ũkũhota kwĩyanĩrĩra atĩ thĩna wake nĩ ũronekana nĩ ageragia. Ngai no ekũmũtũmĩra igũrũ. Nĩguo. Ũrĩa ũtanyarirwo nĩ bamĩrĩ ĩrĩa ũrĩa ahikire ndatũnyirwo. Nĩ aikare tondũ niĩ coĩ ndabaitĩire kĩrĩa gĩ gĩakwa na nĩkĩo kĩnginyĩtie hau. Nĩma. Rĩu koguo njĩre atumia mwĩkĩre hinya ona mwanyitwo nĩ bamĩrĩ atakĩrĩo Ngai. Nĩma. Na ta rĩu niĩ nĩ ndĩ indo kũmakĩra nginya acio mandeithagia. Rĩu koguo ndĩmahe mwĩhoko atumia metagĩrĩre Ngai na metage Ngai mũno mũno mũno. Nĩguo. Matige gũkomplainaga atĩ nĩ matiganĩirio. Tondũ Ngai to ũmatigĩte ihinda rĩrĩ. Nĩguo. Nĩma. Na makagerera gatagatĩ ga thĩna na matikuĩte. Na ciana ciao cimwe na ciarerwo na thĩna. Koguo ngũmera atumia tu mwĩkĩre hinya mwĩyũragiei. Angĩkorwo nĩ kwĩragwo ũrĩa mũndũ ũmwe angĩka no twĩke mbetarĩ. Nĩguo. Tũtikĩrere ciana ona ithuĩ tũtũrie ngumo. Nĩguo. Ithuĩ ndiakwĩra corie na mũthuri wakwa ngĩũkĩra ũmũthĩ nĩ gũcerehekera. No wakene nĩ tondũ wa ũrĩa warorire ciana. Nĩ ũrĩa ndarũgamire. Ciana ciakwa itirĩ ciaria complain tondũ ndonire na mũndũ coĩ mũtumia na thĩna reke ngwĩre coĩ ndangĩona mũthuri. Ndarĩtigirwo ndĩ mũnini na ndionire ona wa kũninga itherũ. Rĩu naniĩ nĩngĩkenerera ũguo tondũ rĩngĩ ingĩonire mũthuri thiĩ niĩ ngakene nacio ciana ciakwa yũnindĩke. Irie thĩna nĩguo. Tondũ niĩ no njĩtĩkĩrĩke na ciĩrĩgwo. Rĩu niĩ ndoigire reke njikare ũguo. Tũgethane na twana tũu twakwa rĩu nĩ twana twega tũnyumagĩrĩra ngakena. Rĩu nĩ hĩndĩ manjĩraga njethe mũthuri. Aya, thaici makwĩra ũcarie people. Manjĩraga atĩrĩrĩ rĩu nomire rĩu etha mũndũ rĩu tũmũthako na wethe mũndũ wĩna mbia tawe mũtukanie ciana na mũtukanie mbia. Koguo wĩ mũbango-inĩ wa gũcaria people. Ai ndithĩ rĩu coĩ-inĩ kũria ngurwa rĩha kana mũbuto rĩha kana thogithie harĩ. Ndũngĩhota. Miaka thate itizo itarĩ ndonio uma kũ kana wathiĩ kũ kana watinda kũ nĩ ngũhota watho ũcio. Aca no ũremwo. Rĩu niĩ ũhuru wakwa nĩ ndĩwendete mũno. Na no ngĩraga arĩa mena athuri mamenye athuri nĩ a bata. Tondũ rĩu tiga nĩ ũrĩa ũragĩthumbũrwo nĩ mũtumia wake no ndĩmeraga angĩkorwo no wĩ ithe wa ciana ciaku-rĩ mũkirĩrĩrie angĩkorwo wahikĩtio nĩ mũndũ mũrebi tiga kuona rĩu nĩ arevire mũno wegarũrũka tondũ harĩ ũndũ ũngĩ atumia matekaga corio na mahonoka. Nĩguo. Maticenjagia. Rĩu athuri makaga kuona ũhonokio wa mũtumia wake. Tondũ nao nĩ moĩ kwĩrĩhĩria na kanua koru iru nĩ atumia nĩ macirĩ. Nĩguo. Makĩraga mũthuri coka na kuuma. Rĩu wamwĩra na kũu acoke na wĩ mũhonoki-rĩ ndĩmũhoyagĩre Ngai na Ngai nowe ũngĩmũcenjia. Nĩma. Nake mũtumia ũyũ ambe acenjie agatiga kũruma mũthuri wake.
amuona aingira kera ngai woi ni vengi muthuri wakwa na ingira niguo na nĩingira sa na matige kuima thuri irio aria matari wira tondu ona kũu mĩtugo ĩna andũ aingĩ mũno kwanja maya nĩ matha nĩ aingĩ mareka maũndũ macio mũno mareka maũndũ macio sori koguo ũmakanie maya nĩ matha ũmere nĩ mawathuri ao irio tondu ũcio twĩrĩtwo wathĩkĩre mũthuri nake akwende nĩguo rĩu angĩkorwo mũthuri waku ũraruga mũtumia ũcio auma na ciugo thuranĩre thaka mũtumia ũcio auma na ciugo thuranĩre na nĩ agĩtinĩke reke njigue mũtumia ũngĩ ũmwe hello Inoro hello kwarĩ atĩa hello yes ambe ũhorie redio yaku tafadhali tũraria nao Nyaguthie karibu sana we mwana ũrĩkũ Nyaguthie witũ ate Mombatha mwena ũrĩkũ wa Mombatha Kongoni Bamburi Bamburi nĩ ndakuona ndakena nĩ kũnyita tondũ nĩngeragia ngarikaya kũnyita rĩu karibu sana mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi tũraria cia atumia we nĩ ũgereire mathĩna maya gwathire atĩa kana nĩitacangĩra ndakĩhikĩte na thagwo ciana ithatũ njega mũno ndakũigua wega biũ arabu mũthuri ũcio rĩona ndarĩ mũgĩkũyũ no ndigũkiuga arĩ mũkabira ũrĩkũ nĩguo na Ngai no kĩndũithĩtie ndakĩruta wĩra gwa thirikari rĩu atũraga njĩraga rĩu akamũcara wake kũruta mĩtigaĩ mĩrimũ arabu ndara igũrũ atatũkĩraga na igũrũ mũno tondũ aumĩte kũndũ kwa andũ marũaga arabu tondũ rĩara magĩthomete tũmwana marĩ na mathigiri make mũndũ yakĩrĩ mũbũndũ akĩambĩrĩria kwendia indo ciothe cia nyũmba akĩendia nginya akĩendia nyũmba haya nginya nyũmba akĩendia na arendia nĩgetha eke atĩa ndareka mũndũ na ndanyuaga ndigara kana njĩra hĩndĩ ĩkaga nĩ gũkĩrogana tondũ kwao nĩ kwandĩkwo arĩ gũtũgĩikara rĩngĩ na harĩkinya handũ ngĩmagara mahara tũikara mũndũ tũtiagĩikaraga wega rĩngĩ ngiuma na ciana ciakwa ciothe ithatũ na twarĩ tũnini gũthiĩ gũikara kanyũmba gacundu rĩmwe ndanyuana na ciana ciakwa tũkĩnina tũnini nake nakũu nĩ ndĩamĩtie wake ngĩra kĩbuto wĩra enda gũtũĩra kũu na nĩ gũkũ tondũ ndĩrang'ang'ana na ciana na kamũcara kaigũtũ nĩguo nĩbatiĩ ona mathiaga thukuru marĩ na mĩaka ĩtatũ tondũ ndingĩabondi maid no nĩngwenda kwĩra atumia matikamake tondũ kũrera ciana nĩ kaũndũ kabũraga narĩo mũno it takes a very short time ũkora nĩ magimara nĩguo no ndanang'ania nĩguo ndanang'ania ndĩhota kũmathamithia yake na menyeka tondũ nĩ tũkĩatũrũni naikara nayo nĩndĩna kwarĩa nĩndĩna no kanda mũhetetie nĩ apesara no ciana hau nĩho nduĩke kanĩra kanĩrĩ ciana ici cia ndagatĩinĩ ũhoro wake gĩcoka 2021 agĩkua no nĩ ndagĩthire kũmũthika pole no my grandchildren matirĩ no koragwo Kenya gũtirĩ wĩ Kenya hatirĩ Bria dona koncho. Na nile ni abia ndidi na comfortable zalo. Nile na mimi na bikabia da maji na aja. Nako da haja za nile da. Mutumi raje raka da wetu hau no terere yako. Ndakone hau tari ho mwisho. Hau tu mwisho.
na ni kwambie hari kira roga no provider na moko maku ni kuhota kuruta wira no tuke dedicated kaida wa kurera ciana ona alika horo cio thiraganaria muno na makeruganirira niguo ndayari ndere Thank you muno no geithanie kuria kundu gugwitwo Bamburi. Karibu sana huko nani tukore na mbura iri ni kwega muno tugutina urugari. Good ni ndicera kou. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Good. Atumia mothe ni magia na kamweke ga kwaria. Very nice. Gwiciria hatiri mutumia ahingireirie kahe nake arume ndiroya cianyu. Hello Inoro. Hello. We mwega. Asa umuthe ni atumia arume ngumuhe ithaa riri ringi ria kuma thaa kenda no mwarahurane no thaa ici ni atumia mararia. Arume take your seats kwanza, wacha wanawake leo waongee kidogo bwana. Wacha wa mama leo waongee bwana. Hello Inoro. Aya yenda kuigua mutumia ungi umwe kana eri jigue wega. 0722200720. Hello Inoro. Hello. Yes, kwero atia wi mwega. Mwega muno. Turaria nau. Waria na Eliza. Karibu sana Eliza. Karibu sana guko kwa Inoro. Thank you. Kurathia atia Eliza. No komagere maundu na mutu akirega kwiyumia ri ndangihota guthondeka tarigwe Eliza ri niki ugereire mariku ni mariku tondu riri no kiwira hati no soke uke na murata no afata ni undu wa ciurari na Somani ate mugeka ate wakorora ni ukite ndacha no genda wira ugoka mukanyitana tagenda kitiya ore ya kitiya mbokori tati akabeje kuna dole mwega unaona ni wa moje de kito moje tanya mwikaranya ogithina kiyo hakana ndi ugo neguo ayo gatuma twandu guthitondu riri kwa urugame na itetia nona hakino twandu kurera neguo ni mguo oni oka ukukia ore ona otahurukite kuria mahali paide na maira na tatau ani kara muguda iti Sale na maira magidere mana tukia na gari ya nani na mwese wako kenara ahikireu ni mutanyanta yanyo genda zina nita yoni tatoka kuna kumuona tupige mahudro mas na unakana ita tena sukuta ingiri ila mukatara ndio sote tukupakulize todo kaka kura oita jama sia ini wete kikamu ni do takira posito da kwa mutio tumwe posito kwa mangi tata karago kulipo na ndoraigwe kana uratineka mam da tiriri kare uraigwe kana nuthu mam geria gutuhurira ringi tondu thimu yangikorwo ni ndiraria thina kumeigua no hakorwo hena thina muthikiriria gukorwo akiamukira thimu teyo no ugerie ringi gutuhurira tuone kana hi network ni gukorwo yaruta wira wega. Twina ndagika 10 cia tumia ndagika
Komisia tumia. Hello. Hello Inoro. Hello. Kwaru atewe mwega. Mwega. Karibu sana. No turaria nake. Mary Jerry, karibu sana. Urenda kuga atia hihi Mary? Ni mariku uragerera we? Wakari. Maundu. Tongongereraga thauti kidogo, ngongereraga thauti wi thi biu. Hello. Hello. Niki andu na thauti niki kirathie na mbere? Kurathie atia? Haya, tambe tugeikirie kidogo. Designer
nacia na marikia ndirikahingia kayunyara retete mwendwa urara mage tumeke gwakwa inyuru iniuru na rithinjwo ikiro ria cuma mano iniuru na rithinjwo ikiro ria cuma mano iniuru akakanyatha manyina wa mwangi kareka teagu na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ akakanyatha manyina wa mwangi kareka teagu na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ. Ukaga tundu bitigo mwetha nderira ihinda riu riothe ndurite thingite ni undu waku korwo ni ndoi ndingĩaitĩtie kwĩra ndandi akĩaga mĩgoma kaba ingĩarĩte mandathi mbeca nĩandarete kwanyu kũracia kaba ingĩarĩte mandathi mbeca nĩandarete kwanyu kũracia akakanyatha manyina wa mwangi kareka teagu kuna tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ akakanyatha manyina wa mwangi kareka teagu kuna tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ. Kwĩrutanĩria biũ masoko maandĩka ũguo wa KBS Macharia wa Wairimu satagwo Franco Asubu nĩ wocio rwĩmbo rũthaka mũno na hatirĩ rĩtangaja rĩu thaa ici nĩ thaa kenda yerekeire gũkorwo ĩgĩkinya na rĩu thaa kenda yagĩkinya ũndũ kĩũĩ tũkoragwo tũkĩingĩra ithaa rĩa kwarahũrana kamũira watũthiĩte hau we mũikari wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwea Kĩrĩnyaga County rĩu ndenda wĩthagathage wega nĩamu Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury nĩ mũthenya wa ũmũthĩ mukawa-inĩ wa Nice Digital City kũrĩa mwena wa Mwea County-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga ũka tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ wa 2025-2026 na nĩguo taũkĩrwo nĩ mĩbango ĩrĩkũ thirikari ĩkĩrĩ nayo ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ wĩyumĩrie nyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina gũkorwo kuo Ng'ang'a wa Njoroge arĩ kuo Johnson Mũrũithi arĩ kuo makĩaranĩria na atongoria athure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o ũndũ ũmwe na ataaramu kuma ministry ĩno ya kĩgĩna tabarĩra ĩno ĩkwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ ririkana no gũkũ tu session yaku ya Inooro FM session yaku nawe tũgane kũrĩa Nice Digital City mwena wa Mwea nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũmũthĩ tucemanie kuo kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ tũthũrime marĩa me thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo the finance bill ya mwaka ũyũ 2025/2026 tupatane kule maũndũ makorwo me sawa harĩ ũndũ ũngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ thaa kenda nĩ arĩkia kwĩhanda hũnjĩtĩkĩrie twambe tũrũgie ithaa wona twarũgia ithaa maũndũ magĩkorwo me maũndũ mega karibu sana njĩtagwo Generali Shohi wa the Fedi na good morning kuamkia rwĩmbo ndũkanandiganĩrĩrwo Shiro Ann thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hũra *860*411# Yo
ndungĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigatinĩkane kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai na ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩgũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kawĩige jehanamu takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndwanoreka. Rĩu nawe Wanjeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana kaĩ ũtũĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ aigire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciĩhanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũigua ũrĩa bũrũri wĩikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio wewe ngoja nikuambie mama. Hiya kamũnja gũkũmba cirika. Cirika matirandwara wega. Ngũthomere. Ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio akĩrĩ hau nĩ hega. Ona mũkairĩte Inoro noyo ĩracinamu noyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro Inoro mũciĩ wake ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩtwakũratigia nginya mũkairĩte Inoro mũciĩ wake ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Watuire tũtarĩ matũĩ rĩrĩa twarĩthia agĩtũhingũra maithoya gĩtũria mbere agĩtũmenyithia we Ngai mbere kwĩ muoyo mũtoria nĩguo kawonai na matitherũ komatari kĩndũ gĩake nĩkũyaiyaga komatari kĩndũ gĩake nĩkũyaiyaga komatari kĩndũ gĩake nĩkũyaiyaga komatari kĩndũ gĩake nĩkũyaiyaga ũratagĩthikĩrĩrie kiugo kĩnene ithuĩ gũtirĩ weyũĩ rĩrĩa twarĩ thĩ agĩtũthirĩria kĩonai
yes ngoma ndari kindu giake we nĩ mũici wa indo iria thondeke anyita ngoma ndari kindu giake we nĩ kũiya iyaga na ndũgetĩkĩre akũiye ndũgetĩkĩre iye kĩroto gĩaku ndũgetĩkĩre iye family yaku ndũgetĩkĩre aiye ona kĩ anyita so wihoke Ngai no mwĩkage wega wihoke Ngai no mwĩkage wega no igwa muthuri gwĩtwo Jomo wa Nyathira Jomo wa Nyathira nĩ njũĩ Jomo wa Nyathira ndũgetĩkĩre ngoma iye kĩndũ gĩaku ona kĩmwe ndarĩ kĩndũ gĩake geithania mũno mũno kũrĩa Ndumberi salimia watu ya Ndumberi wote andũ othe makĩgeithĩke mũno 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 na nderwo andũ a Ndumberi nĩ andũ ega Tito wa Cai thengio mũno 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 ndakuona salimikeni zaidi kiroko gĩkĩ kĩega ona ndona rusi watu ana shosho wendo mitambo-inĩ mũno mũno aranjĩra nĩ atũthikĩrĩria arauga nĩ tũkũmũkora kũrĩa Kĩrĩnyaga atakuwa Kĩrĩnyaga kũrĩa mwana wa Moya nĩ sawa sawa rocio nĩ ũhoro mwega Kariuki Mũcombi wa Gathambi ndakuona thengio mũno asanti good morning Ngai akũrathime na agĩgwĩke wega nĩ ngũkongea thimũ orore cia kwarahũrana no mbere nene ndenda wambe warahuke wega we warahuke ũnjĩre nĩ wakiarahuka na nĩ ngũigua wega mũno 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 kũrĩa gwa 22989 22989 maũndũ namo magĩkorwo me sawa sawa gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Tugina Otana nĩkũnduta gĩthaka-inĩ ihiga rĩrĩa rĩkio nĩ Daudi tikĩo kĩarĩ gĩtũmi kũrĩa tũgakue ona kana guoko gwake kũgĩa na wathi nĩatongoirio nĩ Roho Mũtheru na tondũ Daudi nĩowĩtirie ũhotani ehumbire nguo cia matharaita cia Saũli noigire gũthiĩ mbara rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ũrĩa wamũhatũrĩte hatĩka-inĩ gĩthaka-inĩ Ngai nĩwe mũhatũri wakwa thĩna-inĩ andutagĩra kũrũa mbara gĩthaka-inĩ mbara cia ngora ngaririkana anahatũra hitho-inĩ kumĩrĩria wanaduta baraka gĩthaka-inĩ ihĩndĩrĩirwo rĩandigirire na Samsoni tukio kĩrĩ gĩtũmi Afilisti ngiri makue ona kana icoka cia gũkũgwa Samsoni na Jethero wa hinya wa Roho Mũtheru na tondũ Samsoni nĩowĩtirie ũhotani
Yes, wewe mũrutĩre haro ciaku Ngai nĩ agũbundithagia kũrũa na mũndũ kwendete. Njiguaga makiuga you train hard, fight easy. Koguo Ngai akũrutagĩra mbara ciake, akũgeragĩria kũndũ, akũgeragĩria kũrĩa kũritũ mũno, akũgeragĩria rĩngĩ kũrĩa ũrona gũtarĩ kũhũthũ. Rĩngĩ wathiĩ ũguo ũgakora rĩngĩ maũndũ makũritũhĩire, karigwo guo nĩkĩ? No ndĩ nĩ Ngai ũrakũruta, nĩ Ngai ũragũbundithia maũndũ. Ngai ũrenda gũkuonia nĩ atĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩikara. Rwĩmbo rũu nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Edith Wairimũ. Rwĩmbo rwega mũno rĩu rũratũkinyĩria wega thaa 9:14 mũthenya mwega ũyũ wa Jumaa ya tarĩki ici 9 mweri ũyũ wetano. Good morning, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithobethi. Ndĩrehoka nĩ warahũkirio nawe, ndĩrehoka maũndũ maku nĩ mega, na ndĩrehoka atĩ o wega nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthaitha Ngai na ũgakĩmwĩra narĩ korwo Jehova wagĩtũiguĩra tha no twĩke wega mũno. Thank you very much, asanteni sana. Nĩ ndamuona na ngagĩcokia ngatho mũno. Tom Kang'ethe no ndĩrakuona ũmũthĩ ndereti ĩrĩa tuma nayo anga nĩ acoka kũrehe mawoni ngũrani mũno, na ndiramenya nĩkĩ kĩngĩtũma arũme maigue matanaiganĩra. Nĩ tondũ ndamahete kamweke na makĩaria ndeto ciao, arũme makĩaria makĩitũrũra, atumia matekwaria. Rĩu ũmũthĩ tũtiakĩhe atumia kamweke nao mari mathĩna marĩa mageragĩrio nĩ andũ aya kũrĩa thĩinĩ, na nĩ maũndũ maingĩ mũno wamathikĩrĩrio nawe ũkaigua ta ũngĩmaka. Ũngĩgĩcoka nĩkĩ ũrakare, waigua atĩ arũme nĩ mararia, waigua atĩ arũme nĩ ũmũthĩ nĩ ndarega marie, ndetĩkĩra atumia matwĩre mathĩna nĩ marĩkũ marĩa makoretwo makĩgerera. Mũndũ wanyandĩkĩra message haha ndũrũ mũno, no ningĩ niĩ ndimakagio rĩtũ maũndũ tũngĩ by the way. Niĩ rĩngenaga mũndũ kũnyandĩkĩra rĩ, by the way nĩ wega nĩ yonagia mũndũ nĩ ũgũthikagĩrĩria, tondũ hihi ndũngĩũka kũnjĩra ũrĩa ũrenda twĩke na ũguo tiguo tũgũbangĩte. No hatirĩ hĩndĩ ũngĩũka kũndarĩria ũrĩa ũkwendaga twĩke. Twĩkaga ũrĩa twĩ haha, twĩkaga ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa ihinda rĩu rĩagĩrĩire tũkorwo tũgĩka atĩa. Koguo arũme tigai kũjam, arũme mũtikamake. Ningĩ rĩ, ũrakĩrakara kaĩ wĩ mũtumia na ũmũthĩ ũkiuma mũthenya wa atumia, that is bad. Paulo na Sila matungataga Filipi, mũthenya ũmwe gũkĩgĩa ngũĩ magĩikio korokoro, ũtukũ ũcio makĩhoya makĩinagĩra Ngai.
yes rwimbo nä rå njä kä raga hinya mũno nä rwa Grace Mwai rwimbo rwĩtagwo ndĩ mũhotani. Ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩragerera mathĩna-inĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ me maritũ, ona hĩndĩ ĩrĩa gũikarĩte ũru, ndĩ mũhotani. Ona ndĩ korokoro-inĩ ũkĩĩraga ũguo maita maingĩ biũ nĩgetha ũgaikaraga ũkĩraga thũ ciaku. Menya thũ ciaku nĩ cionaga rĩngĩ ta waikara ũguo igathiĩ ũguo ikona ta wahotani, ikona ũguo ta maũndũ maku maikara ũru magĩkorwo matarĩ mega. Rĩu ndũkaigue wĩna gathĩna. Tito ndakuona, Tito Acai wĩ kũrĩa Marigiti, thank you na good morning, asante sana. Thaa ici nĩ thaa 9:20. Ndĩrenda gũkorwo ngĩoya thimũ yaku oro rĩu. Rwimbo ni one of my favorite nyimbo iria nyendete muno. Hello, good morning. Hello. Kwero atia wewe mwega? Karibu sana, turaria nao. Gato Wajeni wa Githega. Wajeni, karibu sana. Kada maikia kwesera kama za situasa ya Marigiti. Wafraji marima ya papa. Itawaga seri. Paruko wake pawe ni jaga wake huyo. Yes. Waklaben. Wapidan. Dede wa mukugi. Paruka pa yeye. Thank you mono. Thank you. Asante, muthenya mwega. Hello Inoro. Good morning. Good morning wakamanu kweru atia? Niĩ nawe nĩnokamba ndĩragĩcokeria nĩgũtũ twarithia wega Ngai akũrathime na wĩke wega. Amen, yo nawe taguo, thank you. Na bamĩrĩ yaku tũgĩcoka twarahũre patroni Dr. James Mũithi wa Kang'ara na mũtumia wake. Okamũririkania wa kanitha na Wanjirũ na njĩra nĩgetha akĩmanengererie gĩkũnjo tũrĩthomere harĩa Jesu makĩingĩra. Thank you muno wakamanu wa Kirere. Thank you wakamanu, asante. Hello. Haya, 0722200720 kaneno egia 0735989989. Deda twara horane. Haya, hello Inoro. Hello. Kwani watia wewe mwega? Hello. Wewe mwega? Hello. Wewe mwega? Nimwafie. Karibu sana. Mundu no norenda twara hureu. Netawa Muiroe. Nimwai. Red Muiro nethikiriria. Ndũngĩhũra thimũ na expect nĩ ngũkũigua gĩthikagĩrĩria hau naho nĩ ta gũkama ng'ombe ĩrũru. Ũndũ ũcio ndũngĩhotekana. Idawa Wanjirũ. Kweru atia wĩ mwega? Ũndĩ gũkũ ndetu no mburai. Yo nĩ njega. Rĩu kejara hũre Professor Paul Mwangi wa Kĩrikoi. Kejara hũre kamano nĩ ndamũigua kũ mũciĩ ũcio. Rĩu njoroge wakĩrio na macharia mũkũrinũ rĩ. Ona mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ wa Kanyanjara rĩ. Ole mũtitũ tũkarega na tũtirarakara ithuĩ na twerwo ũrĩa twerwo rĩ. Nĩguo kiuga harĩ mũndũ wa kwandĩkĩra message harĩ mũrakaru mũno. Mũndũ arehe thĩna uga mũndũ arehe thĩna kĩca kĩrakaraga rĩrĩa ithuĩ tũreitũrũra. Thank you mũno, mũthenya mwega. Asante. Hello Inoro. Hello Samu. Wewe kweru atia? Karibu sana, urenda twara hureu? Karibu sana Wagaceri. Asante. Tawakaribu no anwa Kirinyaga. Wa matunguru kula jero kumze mogi jogo. Mutu tafsiri ya mogi. Wajina wengine kumjua hao. Berwa kumjua mjua kwa kama no. Adragwa fa mko. Mwabi mwaka dakari ya leo. Sasa najua kwa fa jamaa mali. Ya papa na mkumba wa mbuga wa mbuga na mtoto wa DD.
Peter Sera na Peter Githindari. Thank you. Ere ina vetu ko witu John Githe nyamudima tawa ko ganyero watu bora cia na mwe zaka. Thank you muno. Wanyita makanika na jerogani watu o. Ene maigi. 0722200720. 0722200720. Hello. Hello Inora. Hello. Yes, we mwega. Karibu sana. Waria nao. Waria na Miri. Ati Miri wa kumako? Kirinyaga. Miri wa Kirinyaga, karibu sana. Urenda kwara hurau? Urenda kwara hurau. Atumure yiwa kangara. Ejahure wajenga kirohoine. Ajango siyose pasio vesi kure ide. Sasa na muno negini ako kuigira kaduhura gana. Neijagira no duoyaga. Yehe akigira omothe. Ngwĩciria ikoragwo ciĩ nyingĩ no wakĩigua nĩ ingĩraga i. Thank you very much. Muthenya mwega. Hello. Hello. Kwarwo atĩa wa matũngũrũ? Inaũrie. Ndio no kwega. Kabisa, urenda kwara hurau? Jawe mudu tu ajuru agega mudu tu agaceria magogo mudu tu nge mwagi jogo mudu gweta wakamanu mudu kweta dedanywa mukogi na mudu kweta mugobida nire. Na ndio mukuri na ajira bakiriyo na aikayara ngwara gaje doro rijara be magari mu ngane jova. Thank you, thank you. Hello. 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 Sorry. Kwarwo atĩa wewe mwega? Wega mwingi. Ngwenda ya tondu no wakora mundu gito Paulo ya kibao-ini. Yada jarawe sare wa Ngorongoro na mwarimu Kimiti wa Murĩu. Mwagi Njogo wa Njĩru wa Gĩthĩga. Ngie Ndendani wa Mũkũngi. Mũndũ wĩtwo Kiuyo na mũndũ wĩtwo John Gĩthenyeri. Othe no Pastor Tiffany. Matitikiega na jikwana jikina Mĩrĩ wa Kanyanja. Asante sana, muthenya mwega. Thank you, thank you, thank you. Okay. Hello Inoro. Hello. Nĩ kwega biũ wewe mwega? Atĩ Kariuki ũrĩkũ? Aya, Kariuki Mũcombi ũrenda kwarahũra ũna Arua? Thengio muno, muthenya mwega. Asante. Hello. Aya, tũkwamba tũikĩrie oro hanini na thaa ici nĩ thaa kenda na ndagĩka 30. Good morning. Tia
makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũsikize tune hũra star 860 star 2H2 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ mũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kamoya kawĩige jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. Kũramũka rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũsikize tune hũra star 860 star 2H2 hash. Ihinda rĩa ihoru na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kũrĩra, kwĩna ihinda rĩa thayũ na ihinda rĩa ihoru na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kũrĩra. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ mũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kamoya kawĩige jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kamoya kawĩige jehanamu. Gwĩtigĩra Ngai reke ngwĩre mũrata, kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ mega. Gwĩtigĩra mũndũ maandĩko maroiga, gwĩtigĩra mũndũ kũreithagia mũtego. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ mũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kamoya kawĩige jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kamoya kawĩige jehanamu. Kaba kĩndũ kĩnyinyi wonete na thayũ, kũrĩ ũtonga mũnene wonete no ahani, kaba kĩndũ gĩkĩ muoyo kũrĩ mũrũgi mũno, mũndũ ũrĩ muoyo nĩerire mũndũ mũkuo ndangĩira. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ mũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kamoya kawĩige jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kamoya kawĩige jehanamu. Ũriganĩtie nake ũmũrute muoyo, na gĩtũmi gĩkĩoguo no roho wa ũiru, Ngai ũtoĩ Kaini arumirwo nĩ Ngai, nĩgũita thakame ya mũrũ wa nyina. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ mũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ,
agacoka kahoya kawĩirie njehananu takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kawĩirie njehananu. Oh yes, etagwo Father Mbuyu. Makagio nĩ Ngai, makagio nĩ Ngai. Ũcio tu nowe wĩna ũhoti wa gũkũraga acoke agakwĩima muoyo. Very nice. Ndakenda na ndagĩka 40 gũkũ tikũngi nĩ Koinoro. Good morning Friday no njega ĩno twĩna gĩikaro na aikaria kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwea Kirinyaga County na nĩ tabarĩra yo taũku na nete Inoro FM ĩrakũrehera tabarĩra yo taũku matũra-inĩ tũrĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria thinacara mukawa-inĩ munene wa Nice Digital City mwena wa Mwea county-inĩ ya Kirinyaga. Ndũgĩũke tũmũrĩke ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna gĩa finance bill ya mwaka ũyũ wa 2025-2026 niguo ona ũgĩtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũigania igoti kana ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka ũyũ. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro mũhĩa wa Maina gũkorwo arĩ kuo, Ng'ang'a wa Njoroge arĩ kuo, Johnson Mũrĩithio nake arĩ kuo na megũkorwo makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry-inĩ ya kĩgĩna. Tũkwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM gũkũ nĩ manokuo ceceni hakuhĩ nawe. Tũcemanie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwea Nice Digital City mwena wa Mwea. Koguo rĩ ũkawĩharĩirie ũtaũkĩrwo maũndũ maya mothe wega ũkorwo onawe wĩ mũndũ wĩ mbere na maũndũ maku magĩkorwo me sawa sawa. Rĩu rĩ thimũ cigana ona njigwe kana warahũkire. Hello Aisha kwarwo atĩa JM Menges? Wima safari molo iko wima iko ngangali urenda twarahũre ũ mũndũ gwĩtwo JM twarahũre wa matũngũrũ mwagi wa Njogori wa ciana na wasamanina situaza ina yendagwo hirĩki. Thank you. Na ucoka ũgejerie cirĩ na mũndũ gwĩtwo wa Karuga ũkĩrĩkĩrĩria. Good, thank you mũno asante sana. Hello aya 072220 tukĩrĩkĩrĩria 072220 karahũra andũ erĩ tũthiĩte ũguo. Hello yes wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Karibu sana. Urenda kwarahũra una wĩtagwo ũũ? Ndarahũra mũndũ gwĩtwo Richard harĩa mũcithi White Rose. Ndarahũra my sister mũcithi ya Market. Okay, we wa marahũra wĩtagwo atĩa? Ndĩtagwo Mwangi. Ndĩtagwo Mwangi kuma Mwea. Regio Mwangi wa Mwea. Aya sawa no tũrathiĩ rĩu thaa ici na 43 mũndũ gwĩtwo wa Marigiti arĩ haha Tito. Sorry. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno ĩ. Twarahũre ũ kĩroko? Twarahũra kamũnana ndĩkĩmũigire kũu ĩ. JM Menge na Njoroge wake wĩyo rĩ. Warũkũgithia kĩmũigua na Gacari wa Magogo. Asante. Na Thauri wa engineer na Jeni rĩ. Na Mwangida na Gĩthenya na Wafuraja othe na Jesi hapa papa Tigiti thayo. Thank you nawe ũkĩgeithania Marigiti. Ũmageithia mũno kabisa. Asante. Thank you. Ũcio tũmwĩtaga mũndũ gwĩtwo Tito wa Cai arĩ kũrĩa Marigiti. No ũcio rakĩarahũrana reke tũigue nũ ũyũ ũngĩ. Hello Cai vipi? Gũtirĩ kauma ngano ũrĩa kũhũra rũcinĩ. Ndio kuondia na kaũru na nĩ atarĩ nganja na wakinya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nyĩrĩ town stage gatagatĩ wacemania na njamba nditũ gwĩtwo Mũngiristo original wa Sukia. Na gũkũ twĩnda reke korwo ndorete tũguo njambe na mũngiri wa gũtũĩka gũtũngu njiri wa Generation Fan cia kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ citagĩrĩke. Mũndũ gwĩtwo George Fashion ndĩgĩ nguo njĩrĩ kũrĩa Nyĩrĩ town stage yake ndo nake aroka na mũndũ gwĩtwo Njĩra wa Kangwara. Njĩra wakinya na mũndũ gwĩtwo Peter wa Mũcona, mũndũ gwĩtwo Akamana wake na Panel othe arahoka mere maroka magĩtwo Mũngiristo original wa Sukia na atũgũkĩtindia gacoire tũkwendete. Thank you mũno mũthenya mwega. Good.
riu turathie twatigia ndagika ingitarwo ndagika nini muno 16 na wona wakiingira kou tugagitwarithania wega maundu magagikorwo me sawa na magakorwo me mega view. Hello mama. Kwaru atia munene? Turaria nao ukaria na mudogo taxi na jojo kuma mwena wa Mushori Moro. Jaura mamu wetu Margaret Joki. Adaje wetu Tajona. Mtumia wako wetu Mildred. Adaje kwa wetu Margaret. Aya, thank you muno ukigena ihinda riega. Na etaguo. Asante. Hello Inoro. Hello. Kwaru atia mundu to Mwangi Medicine? Kwaru atia? Na baga na tapora na gona mwengi yake. Hadi atagoni. Thank you muno, asante. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, kwaru atia wi mwega? Aforo mtamo kumasusia. Ende mara hore. Egina hono na bosi kama raikisia. Ogida wanda muigo. Aje mare. Okajore. Ama josia susia. Asante. Utayo realisisia. Nikaremeta bogwe ni papogo ni pendida. Thank you. Asante. Thank you muno. Riu tigaritie ndagika 14 ndagika 14 ndagika ici 14 na udumire ndumiriri yaku 22989. Oh
negwetheria ikoragwo nakio tondũ nĩ gĩikaro gĩtarĩ kĩoneka. Nesaire yodo agikaro akiuga nakenda ukinya tunakiago iye negwetheria ikoragwo nakio tondũ nĩ gĩikaro gĩtarĩ kĩoneka. Gĩkũrĩ makanĩra ena ruo rũingĩ amenya marehwo nĩũndũ wa Ngai. Iye nĩgwĩtheria ikoragwo nakio tondũ nĩ gĩikaro gĩtarĩ kĩoneka. Atheru tũrakena nĩũndũ wa gĩikaro wamenya maithori nĩmakinya mũico. Iye nĩgwĩtheria ikoragwo nakio tondũ nĩ gĩikaro gĩtarĩ kĩoneka. Iye nĩgwĩtheria ikoragwo nakio tondũ nĩ gĩikaro gĩtarĩ kĩoneka. Kuamkia rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hũra star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanaire ngoninie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kuamkia rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hũra star 860 star 411 hash. No ende ya moreire kendo na keke nego godera que se coge nego boquia me fago ya amor mosukani enare quiere yo te cae que te neguito te batere na igoro de monte a ti en moyo tu fiende
mothe nogo magithucaga bugu saitani kĩanaki nĩgũcio gũkinya manene no gwathererũka huko cigacoka marima nĩgũgũtherera mĩcaikuhe nĩgũgũkĩa mĩbango yũrĩ mũru mũcukani ĩtherarĩ kĩrĩa gĩothe gĩgĩte nĩgĩto twĩmateire na igũrũ rĩmwe atige muoyo tũkenerere gũtokora thĩno ĩtũtogora no Ngai nĩaretha tondũ no atũigĩte muoyo nĩgũgũtherera mĩcaikuhe nĩgũgũkĩa mĩbango yũrĩa mũru mũcukani ĩthararĩ kĩrĩa gĩothe kĩgĩte nĩgĩto twĩbateire na igũrũ rĩmwe atige muoyo tũkenerere hihiwano na andũ macemanĩtie makendana makambia mĩbango yũrĩa marĩũka gũikarania makamenyithania aciari na magatuma ndogo ũhingĩũta na kinya kaigua muoyo wao nĩathira nĩgũgũtherera mĩcaikuhe nĩgũgũkĩa mĩbango yũrĩa mũru mũcukani ĩthararĩ kĩrĩa gĩothe kĩgĩte nĩgĩto twĩbateire na igũrũ rĩmwe atige muoyo tũkenerere ndendete kuona rũciaro rwake kĩone mũtumia mwĩhokeku arĩ kĩhiko-inĩ aikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno atarĩ na mwana akohanda thutha wa mĩeri mĩnini ngoima nĩgũgũtherera mĩcaikuhe nĩgũgũkĩa mĩbango yũrĩa mũru mũcukani ĩthararĩ kĩrĩa gĩothe kĩgĩte nĩgĩto twĩbateire na igũrũ rĩmwe atige muoyo tũkenerere tumanaga hĩndĩ ĩrĩa kũrathererũka nayo heho ĩhaga rĩrĩa gũkirie gũcenia ngoro yakũkirĩrĩria na ũgĩe wetereri no kwa ihinda inini tũrũhie na tũkenerere nĩgũgũtherera mĩcaikuhe nĩgũgũkĩa mĩbango yũrĩa mũru mũcukani ĩthararĩ kĩrĩa gĩothe kĩgĩte nĩgĩto twĩbateire na igũrũ rĩmwe atige muoyo tũkenerere yes rĩu nĩ rwa Dennis Ndegwa rwĩmbo rwĩtagwo nĩgũgũkĩa nĩgũgũthererũka na rĩu nĩruo ngwenda gũgũtiga ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndenda gũtigĩra nĩndakũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ marĩa mothe ũragerera kũrĩa guothe nduma-inĩ ĩrĩ ũrĩ ndagĩka ĩno ũraigua rĩngĩ wĩthĩ ũkaigua rĩngĩ maũndũ ti mega ũkageria kwĩhũrithania ũkarigwo nginya ũkorora na kũgũthiĩko acio mothe ũragerera Ngai nĩamoĩ acio mothe ũraigua makĩario makwĩgie gũtirĩ ũndũ Ngai atoĩ mathire macio mothe ũretio na kĩrĩa gĩothe ũretio Ngai nĩaciũĩ ciothe na nĩegũgũkĩra na nĩegũgũkinyĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ndingĩongerera ũndũ ũngĩ Ngai nĩoĩ nĩgũgũkĩa nĩgũgũthererũka mathĩna macio mothe wĩnamo ndwari ĩyo wĩnayo mathĩna marĩa mothe wĩnamo kĩhiko-inĩ marĩa mothe ũragerera Ngai nĩegũkũiguĩra tha nĩegũgwĩka wega nĩegũgũkinyĩria wega wake gũtirĩ ũndũ ategũgwĩka nĩ tondũ we nĩwe Ngai na atakutenda mema rĩu rĩ nĩndona mũndũ gwĩtwo nyina wa Wangeci nĩarĩkia kũingĩra gĩikaro gĩkĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu niĩ no kumĩra ngũkorwo ngĩkiumĩra ngakũhoera Ngai agwĩke wega akũrathime akũhe hinya kĩrĩa gĩothe ũrĩmũhoyaga agakũhe agagũtwarithagia agagũkinyagĩria maũndũ marĩ mothe na gwĩkage wega hĩndĩ ciothe agagũtongoragia maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩu niĩ nĩ kumĩra ndĩraumĩra Karura, good morning. Good morning. Uko namna gani? Niko salama. More than Friday. Yes. Friday is my favorite day. Friday is your favorite day? Ni tondu wa ndimo gukurutha mugwanja ri
njokaga Sunday hwaini very no akioneka very ukakihuruka at least kidogo riu ri ningi Fred to gukirekagithia kiugo ona wakorwo hindi giathira aya riu ona no hindi tukuhothaga aya kiugo kia muthi kirauga atiriri ni guguthererũka amen ndumeri yothe uragerera amen mathire maria mothe uragerera kiria giothe wina kio guguthererũ yes fata no kwaga gwika atiriri fata no kwaga gukorwo ugikua ngoro ni tondu ru ngigikua ngoro ri ona gwathererũka ri ugukorwo kwite ngoro indu gwikorwo nawe ni uragithire hamwe na ndumeri irakombatanaga niguo riu koguo ni andu meyumie andu Ngai amahe grace yo ya hinya ucio amatongorie meyumie pio ona gwathuka ona kana kuhane ta guku ngithuka makiria Jehova ari hamwe na ithuĩ amen riu eri mwena nyina wange cimutindike nake Ngai akimwike wega tukona na Jumaine kiroko by the way good tukona na Jumaine kiroko nake Ngai ri akimwike oro wega omiririe okumwika wega aburathime na mwike wega vio amen atiri udonge ni ndaumagara muthikiririe tuonane thutha wa mugithi wa Joy wa Macharia mena mundu gwitwo DJ Mark George tuonane hiyo matime na Ngai nake amwike wega na murathime goodbye Nani ngukwenda muno watharorire kiriro giakwa ugigitua gikeno giakwa nani ngukwenda muno niwe utikite umwathani nani ngukwambararia niwe ukite umire nani ngukwenda muno niwe utikite umwathani nani ngukwenda muno ndari waro-ini wa mathina watutharire maĩ ngĩnyua nani ngukwenda muno niwe ũtĩkĩte umwathani nani ngukwambararia niwe ũkĩte ũniĩndani nani ngukwenda muno niwe ũtĩkĩte umwathani nani ngukwambararia niwe ũkĩte ũniĩndani nani ngukwenda muno ciama ciaku nĩcingegetie mawĩko maku nĩmangegetie nani ngukwenda muno ciama ciaku nĩcingegetie mawĩko maku nĩmangegetie nani ngukwenda muno niwe ũtĩkĩte umwathani nani ngukwambararia niwe ũkĩte ũniĩndani nani ngukwenda muno niwe ũtĩkĩte umwathani nani ngukwambararia niwe ũkĩte ũniĩndani nani ngukwenda muno ndingĩhota gũtarĩria marĩa wĩkĩte tondũ nĩ maingĩ nani ngukwenda muno ndingĩhota gũtarĩria marĩa wĩkĩte tondũ nĩ maingĩ nani ngukwenda muno niwe ũtĩkĩte umwathani nani ngukwambararia
nyedi wedaku nidewonete na niĩ nĩngũkwenda mũno tũgwĩtaretwa Ngai mũnyedi wedaku nĩndĩwonete na niĩ nĩngũkwenda mũno nĩwe ũtĩkĩtwo Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũkĩtwo niĩ Ngai na niĩ nĩngũkwenda mũno nĩwe ũtĩkĩtwo Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũkĩtwo niĩ Ngai na niĩ nĩngũkwenda mũno gũtĩo guothe nĩ gwaku Baba ũnene wothe nĩ waku Baba na niĩ nĩngũkwenda mũno gũtĩo guothe nĩ gwaku Baba ũnene wothe nĩ waku Baba na niĩ nĩngũkwenda mũno nĩwe ũtĩkĩtwo Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũkĩtwo niĩ Ngai na niĩ nĩngũkwenda mũno nĩwe ũtĩkĩtwo Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia. Thank you so much. Niwe ũtwĩkĩte tũtarie Mwathani niwe tũgagĩkwambararia rũcinĩ rwega na tugatia rĩtwa rĩaku tugakoinamirira rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Ben Githae nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu rwega atĩ na nĩkĩo Mwathani nĩtũgũkwenda mũno tondũ we nĩwe ũtwĩkĩte we nĩwe ũtũtuĩte tũtarie ũmũthĩ gũtũteithũra na gũtũhatũra nĩ ũtũhatũrĩte nĩ ũtũteithĩtie kũrĩ thũ citũ nĩ ũtũteithĩtie kũrĩ mũcukani nĩ ũtũteithĩtie maũndũ-inĩ maingĩ mũno makĩria na ikĩro nyingĩ biũ na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ warĩkia gũtũrũĩrĩra mbara ya kwarahũka twatuĩka a kwarahũka na kuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩrathimo kĩrĩ igũrũ ritũ, kĩrathimo kĩa Ngai kĩratwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova nĩ mwega atĩa, Jehova nĩ mũigua-tha atĩa, ũnene wake nĩ tũrĩkĩtie kuona na indeed nĩ Ngai mwega mahinda mothe na mahinda mothe akoragwo arĩ Ngai mwega na ũguo nĩguo akoragwo atariĩ. Barikiwa sana mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai ũkĩambararia rĩtwa rĩake ũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa wega ũrĩa gwĩkĩire kiumia gĩkĩ gĩothe. No mũthĩ tarĩki 9 mweri wa May 2025 nĩ tũrauga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai na ithuĩ Jehova arĩ mwena witũ no ũcio ũngĩtũma tũtuĩke a kũinaina na a kũhoteka gũtirĩ na ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ rũgendo rũrũ tũtarĩ na Ngai. Koguo nĩ tũrahoya Mwathani atuĩke wa gũtũmũrĩkĩra tawa atwakanĩrie matawa maitũ atigĩrĩre atĩ njĩra citũ ciĩna ũtheri, njĩra citũ nĩ njega, njĩra citũ nĩcigũtũma tũkinye kũrĩa endaga tugakiuga nĩ amen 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 atĩ tũhotaga gwĩka ũrĩa twĩkaga kana tũhotaga gũkinya kũrĩa tũkinyĩte na tũhotete gwĩka macio mothe twĩkĩte nĩ ũndũ wa wega wake tũgagĩcokia ngatho na ndũkĩgeithĩke rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria witũ. Geithĩka harĩa hothe ũrĩ tũramenya kũrĩ we ũratũthikĩrĩria wĩ wĩra-inĩ gĩthaa gĩkĩ nĩ tũramenya harĩ ũngĩ nake thabarĩ-inĩ harĩ ũngĩ ũragĩtũthikĩrĩria rũcinĩ ahingũrĩire redio yake Inooro FM kũrĩa mũciĩ wa diaspora. Ngai akũrathime na akũririkane mahinda marĩ mothe na agakũhithaga nĩ makumagara ũgagĩtiga andũ anyu ũgagĩtiga andũ a mũciĩ kaumagara ũgagĩthiĩ gĩthomo ũgathiĩ kũmatha ũgathiĩ o kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgũtwarĩte. Jehova arotuĩka wa gũkũheaga hinya na gũkũhithaga mahinda marĩ mothe na kũhoragĩria ngoro yaku na kũmĩheaga thayũ mahinda marĩ mothe. Tukauga amen amen amen. Karibu sana Bwana asifiwe. Niĩ rũcinĩ rwega gakorwo ngĩkinya mũciĩ nĩgetha tũgĩthererũke wega Intercessory Friday. Getwo Wanjirũ wa Fausto, good morning. Good morning Wanjirũ and good morning mũthikĩrĩria wa Inooro FM harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tuoka mũthenya wa Friday na ũyũ nĩguo ũkoragwo mũthenya witũ wa mũthia gũkũ kwa Inooro FM. Nĩ twarĩkia kiumia na ta imagine kiumia gĩkĩ gĩothe Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ. I mean tũkaimagara tũgacoka
tugacoka tukahunduka twina thayu twina ugima mwega wa mwiri tukaria irio o iria ciana itandu aria angi na magakua tugathie bafu kuri andu angi managwira na magakorwo tene mekuhuruka tugakorwo tene turathie na barabara o iria andu angi manakorwo makionera mitino na makahuruka tugeka o maundu mari manatuma andu angi makorwo matari muoyo no tarora wega wa Ngai ni ukoretwo hamwe na ithuĩ tarora ni akoretwo agitumenyerera ta kiuma giake kia ritho tarora niwe tunyitite na guoko gwake na nginyagia gatukinyithie muthenya wa umuthi muthenya wa Friday no tugire ritwa ria kirogocwo ritwa ria kirobarario arotio muno makiria kuria iguru rogwata guku thi ni njitagwo wakronye tuna ni doka nigenda tugocwo watheru haria hothe ukiri ndukige good morning haria hothe ukiri ndukiarahuke mwana witu ndukimenyete muthenya wa umuthi ni muthenya mwega ndukimenye muthenya wa umuthi nduhana ta waira angikorwo ira maundu matinathio rurabangite ri umuthi ni muthenya ungi mweru twanengererio ni ibuku ringi rieru page ingi njeru twandike na karamu kangi kega umuthi ti kwandika kuhotwo ti kwandika mathina ti kwandika ruo umuthi ni kwandika uhotani na gucoka kwira Ngai akinyanirie meririe ma ngoro citu amwe ni muthenya ungi mweru tutingiukira na merirwa no tukirire na ngoro cietereire kuma kuri Ngai umuthi ni gutuga no tuonire kana tuone karibu sana muthikiriria. Thank you so much. Leo ikomi na dakika 11 Kiabu kabete wa Karoli Muranga ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na mwaikara ihogo sheshenia unduire witu. Thank you so much na ndukariganirwo ni tugukorwo na ihinda ria guthoma ndumiriri yaku ta uria ugukorwo ugitutumira guku ya gutwira rucini rwega muthenya mwega weekend ya kirathimo na nginyagia ndumiriri ino okorwo ni ukwenda ikinyire murata waku no gutugwika ithuĩ tugakorwo tugitia muno urata waku na nginya ngwataniro yaku muthikiriria witu ndukariganirwo SMS itu ni ya 22989 gatha cia mwanya ugituma ndumiriri nguhi ona kuria na WhatsApp message ya 0722000720 ona gotakura mwana wa Facebook ya Inoro Fame no rikane ya makoragwo mekore mwana wa diaspora tukoragwo twi mekore mwana wa YouTube gutigira tene ratunyita wega ta wega na wivuruni wa ugeni uraigwa ta yo kwanyu mushine koguo no wego twandikire utwira uratuthikiriria wi mwena uriku wa vururi witu wa Kenya karibu sana na tukire na Paul Mwai rwebo ni gukwihoka ene mareke twehoke Ngai uyu utakareka tushonoke reke twehoke Ngai uyu uri tha nyingi na makiria aginyagia gutuhonokia atuhonokagia o muthenya atakunoga na atutugaga rushini rwa umuthi noga gututuga na irathimo cia kenyingi noga gutuigua Wabata ile manyoni uvyo waku na kule kuge gosalia Aria kona noya kwane kwerire yewe Nokia weru nyoyuriku niwe Kiwenga hiki nowe gosalia Udamaki Gore noya kwa kihuruko Kwehoka otamuna Yekero kenge moko nemaku Chakiawe doide sewe tuwa kiabireia Inganda kwenda otamuna Wekai Nagakwehoka itego dhangania Ujire liukadwa matigari Ona kurigi kona magigi Navi aina miezi kwa hirewe hokeku Ujire nduke agera mukwe hoki terereria Iridia na mawira madagoni Muonokia Nimera vutioyo wa ile shagoma Nikiruni Wambia na roho karekia na mwili Kwehoka otamana Kekero kenge moko ine
Thank you so much. Ate gukwihoka ota mwana gukwihoka rushini rwa umuthi tondu we ni wewe na hinya wa gwika manene, we ni wewe na hinya wa gutwikira gutigirira ati maundu mothe ni makinyanira na maundu mothe ni makorwo mari mega. Rushini rwega muthikiriria witu, riria we down, riria uraigwa we thi, riria uraigwa hinyiririkite, riria uraigwa ta gutari mundu uri mwena waku ri, we wihokaga u rushini rwa umuthi, riria waigwa kurira kana riria waigwa ritoheirwo ni maundu, we wihokaga u, riria maundu kana ngoro yaku ya inama, we ukoragwo ukihoka u na we uririkanaga u. Rushini rwa umuthi Daudi ni aririe ciugo njega muno na akiuga ati we ngoro yakwa ugukiinama ni undu wake, niki kiratuma ucakae uri thiini wakwa, na agagikuruka hau akiuga atiriri ati wiriragirire o Ngai amu no ndimucokeria ngatho ni undu wa uhonokio wa githithi giake. Ngai ngoro yakwa ni nyinamu guku thiini wakwa. Na rushini rwa umuthi angikorwo ni uraigwa ngoro yaku ina
winamite ni uraigwa maundu maku maikarite uria utangienda uria utareshiragia undu ureshiragia by this time ni gukorwo kinyanire kundu ra investite besha na ndurona atakuri undu kuroka kundu ra investite na rimwe nito investaga nginya na ciana na gwakinya handu ukona ati uria ungirendire kana gutina thi uria ungirendire undu ucio uinvestite rucine rwa umuthi na ndutwikite wa gukinyanira wihoke Ngai ngoro yaku miurie ukuinama ni undu wake na Ngai ari muoyo miurie ngoro yakwa ugukinama ni undu wake na Ngai uria urathimanaga ario muoyo gitine giake gutire mundu ungihota kumuthengia hau gitine gia guthamaka na gia gutereba maundu rekia guterebere maundu maku mothe na maria uri na mogoro-ini maria uri na muturire-ini waku reke tumehokere Jehova na ririkanaga Ngai mahinda-ini mari mothe mahinda memega mahinda me maritu mahinda ma gutheka mahinda ma kurira mahinda ma gucerwo mahinda ma gikuo reke tuikarage tukiririkanaga wega wa Ngai tondu ithue ni tuwi ati niwe Ngai na ithue ni tuwi ati ni Ngai uria uhotanaga bara ciothe na niwe utwikaga wa guthamaka iguru ria maundu mothe rĩu gatoko give up rĩu gatoko kua ngoro reke kindu gigwitwa witikio waku uthie na mbere na kuongerereka uthie na mbere na kugia na hinya na uthie na mbere na kurumia igana kwa igana amen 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 dai kumiriu na ndagika 23 hatari na gaja ni wikare we umeti no kai umithine wa Kristo Jesu na wikare ukimwetikagia togo wajiro akorwa kiuga amwa mwetikia na mwihoki matiri hindi magacaya acio gutiri hindi magathi hathara die ndaigwa na nyino njuge toria Daudi augire ndari munini na riu ndi mukuru na die ndaigwa mundu muthingwa tene irio kana atiriketwo ona kana mbeu yake hoya gya kuria ndiko magathi na be na kuga ni kuna andu mehokaga ngari cia ita na barathi no ithue tugucagura kwihoka Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi ni warahukite ukiumagara rucini rwa muthenya wa umuthi ndwitikire tukwira Ngai ni ndakwihokera muthenya uyu ndwitikire kwira Ngai muthenya wa umuthi ukorwe hamwe nani ndwitikire kwira Ngai ni ndakwihokera biashara ciakwa ni ndakwihokera rogota ciana ciakwa kihiko giakwa maundu maria mothe mangoni ni ndakwihokera na rimwe no wega kwaga kumaka muno ni tondu maundu maria tangihota gucenjia ni kuri maundu matukoraga na maundu macio tutingihota gucenjia tiga gutinda ugiciria muno ki overthink ukionaga ta Ngai agutiganiirie ukiriraga ugikoragwo wena meriro maingi ngoro-ini kabaita ngikirio kabaita ngirekirio keguririkania mwana witu ati we niwe wakorwo ni maundu macio hi na hi no Ngai witu ndari akorwo ni undu wothe hi na hi ndukimwihokere uria cenjagia maundu mothe athiaga kundu gukuitwo agacenjia mathiko agacokia mwana agatwika muoyo uyathiaga kundu kurwaritwo agatiga ni kwahonwo uyathiaga kona gitumumu guciaritwo gigitumumu agatigirira nikiona ndu rukocio riu ngikimurema athiaga iria-ini akarigania maita meri ndwitikira tukumura ndakwihokera umuthi wakwa ruci rwakwa ona muturira wakwa hana ukabereri ndakwihokera we Ngai mutura muoyo na wone maundu maku magicenjia. Asante sana ikireka rero rito rya bere na we wahigurira radio yaku thaici ni guthereruka turagithereruka wega Intercessory Friday na ndugakiriganirwo o tugithererukaga na turi hakuhi gukorwo tukiingira thiini wa mahoya kuri aria marakihoya financial breakthroughs kuri aria marakihoya Ngai aririkane micii yao kuri aria marahoya Ngai amaririkane wira wao wira muritu marutite Ngai atwike wa kumaririkana ange mare ICU maroria Ngai ndukijokerie mahoya Jehova tondu we niwe uhonanagia na we niwe uri na dawa iria irutaga wira na itatwikaga ya ku backfire ona hanini kuri aria rucini rwa umuthi mari na mavataro matiganite ona ithue turi na mavataro matiganite ndukariganirwo tukigira thiini wa mahoya ukorwo tutumeire ka message kanini ga gugitwira rucini rwega message nguhi ya gugitwira ni Ngai ni ndathima na ni ahe kiroko kingi ni adua matigare make kuria gwa 22989 nitugukena muno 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 makiria ona nginya kuria kwa
Facebook ona kuria kwa WhatsApp namba ya WhatsApp nyodo wa mugani witu na beo ni 0722200720 na tugithiaga na bena kuhoera maundu maria monekanaga na maitho kuri maundu matonekanaga na maitho na ni mabata muno makiria maundu macio ni wega tukoragwo tukiraga Ngai hindi ciothe agatuheaga kindu gitagwo hinya wa kuhoya ni kuna andu mugaga nie wakarua ni ndari muhoi tene na ni njui kwa andu mangitikania nanie ni njui kwa andu maratuthikiriria maraiga ucio ni nie ni ndari muhoi tene ni ndehingaga ni ndathiaga irima-ini gwetha Ngai ni twathiaga makanitha-ini kuhoya muno makiria no thiku ici ndigua kahinya kau ga kuhoya rimwe ni wega ukahoyaga hinya wa kuhoya ukiraga Ngai he hinya ni getha hote gukuhoya ukiraga Ngai he thamiri rimwe ni hota gukuonia njira ĩrĩa ũngĩgera ni hota gukuonia ndore mũngĩkorwo mũkĩngena nao ukiraga Ngai he favor he gwitikirika biashara-ini ciakwa in everything I do ukahega kindu gitagwo favor macio no maundu mamwe tu marĩa tũhoti gukorwo tukira Ngai atuheage no korwo mationekanaga ni mabata muno makiri na makiri marĩa mangĩ mothe ri Ngai tũteithagie kuhoya kũringana na roho mutheru tondu twahoya kũringana na roho mutheru ni rĩtucokagiria mahoya maitũ we Inoro FM shesheni yaku we. Alright. We biriga kuhoya ri mahoya ma kwihinga. Biriga kuhoya ri mahoya ma guthikirimaini kwira Ngai ni wa muhokera maundu maku mothe. Mwana witu Ngai ni iguaga na agacokia mahoya. Ono kro ndakoragwo agigucokeria muthenya ucio. Ngai witu ni iguaga na agacokia mahoya. Na njiraga andu mahoya ni wira rutaga wira na koguo ndukana tige kuhoya, ndukana noge aca iguru ni riguaga na no rigacokia. Thank you so much. Thaa 10:27 ndagika imwe tu nigetha tukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai no mbere yo. Karibu sana Ruth wa moyo rwimbo na ijulikane wewe ni Mungu atena kumenyekane ati we ni Ngai, we niwe kihoti wa maundu mothe, we niwe mubi wa thĩ na igũrũ na ijulikane. Karibu sana Inoro FM Daruka Intercessory Friday. Nijitagwo Wanjiru wa Fausto. Mimi ni Geto wa Karura mwari wanyu tu. Thank you so much. Good morning. But
you so much. Ate na kuromenyekana the kuromenyekana kuri mundu wothe ati we Ngai we niwe kihoti wa maundu mothe we wikaga maundu manene maundu ma magegania ati we niwe utikaga wa gukana kuhatura andu aku andu aria maikaraga magwetereire Ngai we niwe ukaga ukamacerera na njira ya mwanya na ijirikane. Thank you muno mwita Ruth wa Moyoroshi ni rwega rwimbo kihera mitambo-ini Inoro FM ari ithaa riri ritu ria mbere na ngirora wega ndirona thaa 11 riu yatigaria 28 minutes na turamenya ni kwihariria urahariria muthenya waku urahariria nigetha ukiumagare ugakimathe urahariria nigetha ukiumagare ukabange maundu maku na nginyagia umembi micemanio gukire nayo umuthi gucera gukorwo gicera umuthi Ngai arogwika wega ni weekend ni ikoragwo na maundu maingi ni tukoragwo na maundu tubangaga aria tugutagukiruta wira Ngai witu arotika wa gugituteithia na mario bangite Ngai arotika wa kumekinyaniria kuringana na wendi wake na matika magukinyanira tugagicokia gatho ona maga gukinyanira no tugucokia gatho na tuge wewe Ngai kihoti wa mothe. Thank you so much. Wewe ni mtakatifu. Yes, atari na gaja. Na ndiburu wihindire guthakaga guhoyaga na ngoro o undu mwetu. Ati Ngai gwikire kaundu ge gutuma amenyeke thini wa muturire waku. Thikiririe ni ungiuga ameni muthikiriria. Ngai gwikire kaundu ge gutuma amenyeke hamwe nawe. Ni kuri mundu Ngai atwikagira na hakagia agakorwo hatari na gaja ati hamwe na ithuĩ. Rucini rwa muthenya wa umuthiri ndiwe ni kaundu kariku we ni we meciri-ini maku ni kaundu kariku kwa ungienda gwikire arogwikira na ijulikane ya kwamba ako pamoja na wewe arogwikira andu marora maundu maria Ngai agwikiire makauga titherũ kuna hatari ngaja Ngai ena mundu uyu ni kaundu kariku kwa ungienda gwikire ndukimwire na ni gukuhingiria ni Ngai mwega. Karibu sana Ndungata Rucini rwega. Good morning. Morning to you my dear. Mwathani agocwo. Amen. Uhoro waku? Ore akwa ni mwega rucini rwa umuthi. Ni twake na gukuigua. Amen. Na kuigua ni warahukitio wega. Twarahuka wega na thai na inya ya Jehova. Thank you. Sana geithia muthikiriria geithia wa Karura. Wa Karura Bwana asifiwe. Bwana asifiwe mutungatiri. Ndukirathimwe muno ni gutuhe kiugo kia mwihoko rucini rwa umuthi. Amen mutungatiri. Ni tutkirite ijana tukaigua twagire ni ijana rucini rungi rwega. Ngumona ngatho icokirire Ngai witu. Karibu sana. Amen. Asante. Karibu Ndungata. Amen. Mwathani arogocwo kwa maritwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Pastor Willy na ndungataga na kanitha wa CFF kũrĩa gwĩtagwo Gĩkũyũ na kĩroko kĩa ũmũthĩ twĩna thayũ na twĩna hinya na gĩkeno kĩa Mwathani tũkĩra Mwathani witũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru tukĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũtua matigari make nĩ tondũ akorwo mũthikĩrĩria gwĩ kĩndũ gĩa bata Ngai agwĩkĩra na njĩkĩra nĩ gũtũhe kĩroko kĩingĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ marahoya mahinda ta maya kana kũhoya mone mũthenya ta wa ũmũthĩ no matinakinyanĩrio we wakinyanĩrio we watuo matigari ingĩtuo nĩ ihinda ritũ tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca Ngai na kũmwĩra nĩ mwagĩrĩru nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwatha thĩinĩ wa Thaburi 150 atĩ nakĩo kĩndũ gĩothe kĩna mĩhũmũ yakwa nĩ gĩkĩgoce rĩtwa rĩa Jehova kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthikĩrĩria tũtanaingĩra mahoya-inĩ nĩ kwendaga tũgĩe na kiugo kĩnini kĩrĩa tũkwaranĩria na nĩgetha twĩkĩrane hinya na nĩgetha tũgĩe na mwĩhoko na nĩgetha tũhote kũmenya atĩ rũcinĩ wa ũmũthĩ Jehova Ngai wa Isiraeli arĩ mwena-inĩ witũ tũgũthoma kiugo Thaburi 118 na tũkwambĩrĩria hau 8 na kĩroiga atĩrĩrĩ nĩ kaba kwĩhoka Mwathani handũ ha kwĩhoka andũ mũthikĩrĩria rũcinĩ wa ũmũthĩ ngũkwĩra kĩrĩa wĩhokete tiga gũkwĩhoka wĩhoke Mwathani andũ aingĩ nĩ marahinyĩrĩrĩka nĩ kwĩhoka biacara ikama disappoint niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ toguo Thaburi ĩyo yatwĩra rĩ ũhoro wa kwĩhoka Mwathani eria mwĩhoko waku kũrĩ kĩndũ gĩothe ũkwĩhokete nĩ tondũ wona wa kwĩhoka nĩ ũgũtuĩka disappointed ikwenda ĩkaiga atĩ nĩ kaba kwĩhoka Mwathani handũ ha kwĩhoka athamaki kĩo gĩatwĩra nĩ kũrĩ andũ mehokaga andũ nĩ kũrĩ andũ mehokaga athamaki no Mwathani aroiga atĩrĩrĩ ndũkehoke kĩndũ kĩngĩ
kiroko kia umuthi na muthenya wa umuthi Ngai arenda tumwihoke o we wiki 10 kaiga atiriri ndari muthiururukirie ni thu nyingi no mwathani akindeithia guciananga amen akioke gikiraiga ati ari muthiururukirie ni thu nyingi no mwathani akimuteithia guciananga rucini rwa muthi ndarauka gukwira gutiramakania kiria giguthiururukirie kati wona wehoka ritwa riri ria Jehova kiria giguthiururuke mwathani ni egukiananga maita maingi mundu ni arahukaga ugakora warora mbere warora mina warora thutha gutire kundu kuraria uhotani gutire kundu kuronania utheri kundu guothe wa kurundiriria urona kuhana nduma no mwathani aroiga atiriri Daudi akiga ndari muthiururukirie na miena yothe ona we ndoka gukuhe hinya ndoka gukuhe mwihoko ati ona korwo wi muthiururukirie ni kuri guoko kwa Jehova ni kuri kiugo kiumaga iguru giuka gigateithia mundu giukaga kwananga na rucini ruru ndiga kiria gothe giguthiururukirie kiranangika thiini wa ritwa ria Jesu Jehova arokwanangira kiria giothe githiururukirie muthenya waku thiini wa ritwa ria Jesu 10 megarikirie kuiga atiriri ciathiururukiirie na miena yothe no mwathani akindeithia guciananga cianyumbireire miena yothe ota njuki no mwathani akindeithia guciananga ikihorera na ihenya ota mwaki wa mĩigua mwathani arogocwo kiria giothe gikurigicĩirie mwathani aroiga ni arakiananga na mwathani aroiga atiriri ati ni egukihoreria na ni egugicinanga na gigucinwo ota mĩaki ya mĩigua thiini wa ritwa ri hinya ria Jesu ni ndoka gukuhe mwihoko ni kuri mwihoko thiini wa mwathani ni kiugo giakwa no ngurire wihoke Ngai utiramakania kiria urathie through utiramakania kana we gitanda-ini ni gucaya uracaya ni kurwara utiramakania utindikitwo ni mathire utiramakania maundu maria mateng'eranitie nawe utiramakania kana ni kihiko-ini giaku mwathani aroiga ni aroka kwananga kiria ndoka gukwira muthikiriria ni uhoro wa kwihoka Ngai ni uhoro wa gwitikia Ngai eria kwihoka mundu eria kwihoka thamaki cuthiriria ritwa ria Jehova na Ngai ni egukurathima ni ngenda tuingire mahoya-ini ndenda tuingire na mundu uroiga kuma riu mwathani niwe ndehoka eria mwihoko waku kuria kwihokete ndenda kuhoya na mundu uroiga kwihokete muthamaki na kuma riu ndikumwihoka ringi na ni njui atiriri ni ukurathimwo ngirathimwo kiroko kia umuthi ndenda twambararie muthenya witu mbere ya Ngai uria ukomandaga mithenya turenda tumwite tumwire tukomandire muthenya Ngai uria waragiria ma mithenya turenda tumwire aririe mithenya itu gutiramakania kiria giguteng'erete mbere yaku toiga ni gigucoka thutha witu maroho megwathĩrĩirwo magutongorie turenda kumathĩrĩria matigũkũhota thiini wa ritwa ria Jesu turenda gukomandi mitino ĩrĩa ĩkũharĩrĩirio muthenya wa umuthi maundu maria mekuharĩrĩirio atakinya ikuharĩrĩirio nicio turenda gukararia thiini wa ritwa ria Jesu mamuthiururukiirie ta njuki no mwathani akimahoria ota mwaki uguo niguo ndirenda turathire muthenya witu ni kuri kindu kirahorio ni kuri kindu kiranangwo ni kuri kindu kireherio thiini wa ritwa ria Jesu reke tuhoe twi hamwe muthiganjio-ini ukurathimwo mwathani munene muthamaki wa ita ni twagutia ni twanyiha muno nyarĩra-inĩ ciaku tugigutia na tugikurathima thengiũ Ngai ni tondu we niwe twi na maritwa maitu Ngai thengiũ Ngai ni tondu wa gutuhe kiugo giki Ngai watwira mwathani tukwihoke we wi wiki Ngai no watukania kwihoka andu watukania kwihoka thamaki mwathani ugituhe kiugo giki Ngai we kuria tukwihokete muthenya umuthi uteithio witu ungiuma no ni watwira mwathani twihoke hinya waku mwathani kuria uteithio wa andu aku umaga mwathani novo muthi ndambaragia Friday umuthi na kuri we Ngai mwathani ngimidedicate na ngimiamuraga Ngai witu ngiguthaithaga ngigukayagira Jehova Ngai umuthi Ngai ni kuri thu cikwiharireirie Ngai witu guthiururukiria muthenya witu ni kuri thu cigwibangite Ngai witu mwathani uria ikwananga muthenya witu mwathani nowe niwe watwirira Ngai ati ni ukwananga thu icio mwathani ati Ngai witu ni ukuingirira Jehova muthenya witu ni twawariria kirathimo mwathani turenda gukirira
Mainana mothamaki maria megũbangĩire mũthenya ũyũ kũrĩa mwathani megwĩbangĩte ta njũkĩ mwathani matwetereire matũmbĩrĩre my labozaya mwathani tũiga matigũtũhota ũrĩa wothe gũkũbangĩtwo Ngai njũkĩ ciothe cikũharĩrĩirio Ngai ataki cia mĩthemba yothe iria ikũharĩrĩirio rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani igũrũ rĩa andũ aku Ngai witũ nĩ twaregana nacio nĩ kũhoria twahoria baba o toguo ũraigire wa maũria ta mwaki ya mĩigua mwathani twahoria mĩtino ĩrĩa kwarĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa twamĩhorio ta mwaki ya mĩigua kĩrĩa gĩothe gĩkũharĩrĩirio igũrũ rĩa andũ aku Ngai wakwa nĩ kũregana twaregana nakĩo baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twenda kumbũra na kũnenehia rĩtwa rĩaku rĩu rĩ muoyo na rĩ hinya Daudi araugire ũkenda we ndegũkua we nĩegũtũũra muoyo arage mawĩko maku mwathani nĩ tũraregana na ikuũ ciothe ikuũ physical ikuũ spiritual mwathani nĩ tũraregana nacio Ngai witũ rathimĩre andũ aku Ngai tondũ nĩ manĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩwe mehoka nĩ maiga Ngai matikwĩhoka maibatha kĩrĩa mekwĩhokete mehoka rĩtwa rĩaku na hinya waku nawe Ngai witũ tuĩka mwĩhoko wao rĩu kĩingĩre mbara-inĩ ciao baba rĩu kĩrũwe kĩng'ang'ane mwathani na arĩa othe marang'ang'ana nao Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũiga nĩ mũrathime nĩ mũthenya wa mwanya Ngai witũ baba twarũa na mahinya na maroho marĩa mekwĩharĩrĩirie Ngai witũ kũnyita mĩthenya itũ kũrĩa kũnyitĩtwo mĩgwate tũiga baita itũ ĩrekio tũigerekererio Ngai witũ tũiga atĩrĩrĩ mwathani nĩ kũrĩ na gĩkeno gĩkũiguĩka nĩ kũrĩ nyĩmbo cikũiguĩka thĩinĩ wa hema-inĩ cia andũ aku makĩrongoria magĩkũgocaga makiuga this is the day oh my God mwathani ĩrĩa megũkuona na njĩra nene wĩtongoreria andũ aku baba mwathani ũtũraga matihotagwo arĩa othe wanetongoreria ũmũthĩ nĩ twagĩkwamũrĩra mũthenya ũyũ Ngai witũ gĩthamake kuma ndagĩka ĩno o nginya hwainĩ mũthamaki mwega twarana na andũ aku magĩũkĩra makiumagara Jehova Ngai twarana nao mabarabara-inĩ Ngai witũ twarana na andũ aku mwathani kinyia andũ aku na thayũ ĩka maũndũ manene na maũgwati kwa ũhoti wa rĩtwa rĩaku tambũrũkia guoko gwaku mũthĩnjĩri kũrĩ arĩa othe arwaru Jehova arĩa mombĩrĩirwo Ngai witũ nĩ njũkĩ cia mĩrimũ Ngai wakwa maririkane twacinanga mĩrimũ ĩyo mwathani o ta mwaki Ngai Jehova Ngai wa Isiraeli mĩrimũ ĩrohora o ta mĩaki ĩrahoririo Ngai horia mĩrimũ mwathani ingĩra mathibitarĩ ingĩra mĩciĩ-inĩ baba horia mĩaki ya mĩthemba o yothe Ngai wa Isiraeli ĩrĩa cinangĩte andũ aku horia mĩaki ya ihiko horia mĩaki ya mawĩra horia mĩaki ya mabiacara o Ngai wakwa tondũ wĩna hinya ũgũci wa rĩtwa rĩaku arĩa othe maragũkaĩra atĩ magĩenda mawĩra matirĩ na mawĩra baba Ngai witũ mathanĩre tondũ nĩ magũtua mwĩhoko Ngai witũ naramatua mwĩhoko na nĩ ũtuĩkaga iteng'erero rĩao Ngai witũ rĩu mathanĩre he mũthuri ũcio wĩra he mũtumia ũcio wĩra he mwanake ũcio wĩra o Ngai wakwa rũndĩrĩria Ngai wingĩ ingĩ macabĩte aingĩ na matirĩ mararĩha manyũmba tondũ matirĩ na mawĩra Ngai witũ athana na ũthamake nĩ twagũtĩĩa Jehova tũkĩnenagia bũrũri witũ tũkĩwambararagia tũgĩkũraga we nĩwe Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ ũngĩ twĩhokete mwathani ona ikonomi yahana ũrĩa kũhana ya matirĩ cenjetie ya matirĩ ndĩthũkĩte mwathani tũtũmanĩre Ngai witũ tuonekanĩre ũroigire twagũtua Jehova mũrĩithi witũ gũtirĩ kĩndũ kĩega tũrĩagaga bũrũri ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩega gĩkwaga nĩ tũragũcokeria ngatho rĩngĩ nĩ kĩrathimo kĩa mbura nĩ gĩtũhete mwĩhoko nĩ tondũ nĩ tũrana baba nĩ tũkũhũna mwathani to mĩgũnda wa mĩrathima tũrĩ andũ arathime Ngai witũ nĩ tũragũtĩĩa na nĩ tũragũcokeria ngatho kanitha waku ũrathime andũ aku othe ũmarathime mwathani ona Ngai witũ inoro ũmarathime Jehova no mekage wega aya monire nĩ wega mwathani mambaragĩrĩre Ngai witũ na kiugo gĩaku gĩgatuĩka ũtheri nĩgetha nduma baba ĩrĩa gwathĩrĩirio mũthenya ĩkahotwo baba uga ũtheri waku arĩ ũrĩ nduma nĩ ĩtoragio na rũcinĩ rũrũ tũiga nduma ĩtorio kũgerera mwathani baba Ngai wa Isiraeli inoro mwathani nduma yothe gwĩbangĩte kĩroko gĩkĩ rĩu nĩ ĩhotwo rĩu nĩ ĩtorio ũtheri waku mwathani nĩ ũthererũkĩre andũ aku
marathime no meke wega Ngai witu mundu wothe ugukubatarite mwitike na rigo ihoya riake mundu wothe uma muhatiririe mwathani riu muhature Jehova mundu wothe Ngai witu ugukinyite mwisho riu mweko Ngai witu mundu wothe ukwonete guthira riu twiga ndeguthira riu twiga niegutura muoyo nigetha rahage mawiko maku mundu wothe ukuiguite mwathani ndari undu ungiarenda mundu wothe ukuiguite ni kaba kuma thi mwathani atwaiga gutire gukua ucio twamwitiria muoyo twiga ni ugutura nyitirira biacara cia andu aku nyitirira mawira ma andu aku uria andu a Kenya mekaga rathima mawira ma moko mao no monekanire Ngai tu turatwa marathima na inyore marathimaga twarathima Kenya twarathima Inoro na twarathima kanitha waku mwathani turathime no tweke wega twenyihia rungu-ini rwa maguta maku wega no tugi waku ituigane baba twatinda nawe utugitirite uturorete na ritho riaga utukinyie hwaini mwathani tumagare ng'endo ndaya na ngui ucoke tucokie mĩciĩ-inĩ itũ tumagare no turathime mwathani awa mũthamaki mwega ngoro nyingĩ no irĩ gũcokeria ngatho na no irĩ gwĩta Ebenezeri rĩtwa rĩaku rĩnene na rĩtwa rĩaku rĩa mbarare nĩtwanyiha mũno nĩgũgwĩta na ũgatũigua na ũgatwĩtĩka na ũgatũkomandĩra mũthenya witũ nĩtwakũrathima mũthĩnjĩri mwega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩ hinya mũno rĩa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twanyiha na tũiga wĩ mũthingu na nĩwagĩrĩire na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twagũcokeria ngatho tuga amen amen amen. Thank you muno Pastor Winnie. Amen. Na tutingiaga ndumiriri 1 2 3 guku cia muthikiriria ungienda mahoya muthikiriria ungienda kumiririo ndi kana kiri namba ungikimuhe nigetha akihota gukwaraniria nawe namba yakwa ni 0720 932 554 reke njokere ringi ni 0720 932-554 mundu bado ungienda guka kuria tutungataga haria Gikuyu na kanitha witagwo CFF wetagwo Kareri agiuka orie kanitha wa CFF hari uri niekurehwo na nieguka niekurathimwo na nieguka nitukwaria na niekurathimwo ni Ngai. Asante sana geithia haikaria Gikuyu muno ni mageithike muno na ugitinde wega Vai Shiro. Asante sana. Thank you. Tuma mushimwega wa Korea Kikuyu na tuma na Pastor Winnie Wamboi. Thank you so much. Na mahoya atuake hoya rushini rwa mothe turina kirigiriro na tutari na gaja te Ngai wito ni arikia kuigua na Ngai wito ni agutucokeria na thini wa ritwa riake tukauga amina. Thaa 11 tigarite ndagika 11 thararuka Intercessory Friday ni jitagwo Wanjiru wa Fausto nina nigeto wa Karura wa Nyutu. Shesheni ni yakuwe guko ni Inoro FM. Inoro FM shesheni yakuwe. Reke tukwaririe muikari wa Korea Nyahururu na tukwaririe muikari wa guko Nairobi o ndagika nini tu. Wabateri maini oikuruka mekuruini ona kanotuka nyeweruni aria hothe wathi no nginya uigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mwiki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu binotana. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Kakemi, Kawagware, Riruta Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Doyo, Dagoretti Kwanyama, Odhiru, Kino, na Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie.
Inoro Shesheni hakuhe nawe Mogende Mutare Inoro FM Haya Weka Kaede Thank you so much no muthe no kiuria ni kitana hota gukorwo tukiamukira thimu yaku ikereka riri ritu ria mbere mathaa ni makorwo magitutengeria tondu gikorwo riu thaa 11 tigaritio ndagika 8 tu na no tugucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe ihinda ta riri na gutuhe mweketa uyu wa gukorwo tukimwariria gukorwo tugikorwo turi kuigwa kiugo giake reke tuge turi andu arathime ona mukorwo turi muoyo muthenya wa umuthi sisi tumebarikiwa nowe wathie na mbere na wikia katumiri nguhe mushusho wa 2989 Ngai akurathimete ru ingirora andu eri atatu aria makirekirie gwikinya o seneta mundu gwete Michael Jogu wa Kiveregwe. Thank you so much JM Menge kore musho wa mlima Totally Molo, asante sana. Peter Gashau wewe kore mwena wa Asia kore USA ukawe mitaboine twamukange wewe kore musho wa Georgia musho wa USA. Good morning kare kimushufi wa Gathabi. Thank you so much gethania kore Kirinyaga nitumwendete muno mama Ken wa Varisho onawe rushine rwa kirathimo thina mbere na gutuma message yaku ikerekeria keri itukuhota gukorwo tukirora message icio ciothe. Oh yes, muthenya wa umuthi ari muthenya wa Friday, muthenya uria twambiririe na kurathimwo na no turathi na mbere na kurathimwo. Pastor Winnie kuma kure mwena wa CFF Kikuyu ni akorwo gitwariria ciugo njega muno makiria ciugo cia kwihoka Ngai na no wega guhinyiririe muthikiriria wa Inoro FM ati thio thome thaburi 118 tondu hindiria agukoragwo akiari horo wigi kwihoka Ngai ni gukoragwo ngithina mbere na guthima maandiko macio na mandarima muno makiria o handu muhari wa 13 kuga ndahatikitwo ni thu ciakwa hakuhi ngue no mwathani akindeithia ni nguyuragia maundu mariku macio makuhatikite hakuhi we okue ni kuri maundu mokaga makahatika mundu muno makiria tondu akora kiari horo wigi kwihoka Ngai na noguo guthina mbere naguo ni kuri maundu mahatikaga mundu muno makiria mirimu igokaga kuhatika muno makiria mathiri na mathina magakuhatika muno makiria ukarira ukorwo ni hinya ukarira ugakinya mwisho ukarigwo ni atia ubati gukorwo gika ndio haha gukumiriria na gukwira ati wona wehoka Ngai gutiri mundu wanehoka Ngai anahingicika na ni gwenda ngiongerera ciugo icio theri okarugano kanini tu gakorwo getheini wa Samueli wa mbere muhari wa 30 thini wa Samueli wa mbere muhari wa 30 gakorwo kiari horo wigi mundu gwitwo Daudi na maandiko makuga wega muno makiria ati muthenya umwe Daudi makinyi itura ria kwao gatura getagwo Zikilagi magikora ati atumiao na ciana ciao othe ni matahitwo. Maandiko matwiraga ati ndia Daudi makorire atumiao na ciana ciao ciitura riu ciothe ni idahe. Maandiko muga makirira ginya makinoga ni kuri hindi ukoragwo hatikitwo ni maundu ukarira ginya kanoga ugathie koria shauri kundu guothe ginya kanoga no kiroko ke muthenya wa umuthi ndi ha gukwira ati mundu wothe urongoragia Ngai na mundu wothe wehokaga Ngai gutiri hindi akora no wega guthomere maandiko macio tu nigetha tukorwo tukimathoma oro wega thini wa Samueli wa mbere 30 Biblia kuga atiriri na riri muthenya wa gatatu Daudi na andu ake magikinya Zikilagi na Amaleki ni mahithukiire mwena wa kianda wa Juda na makahura Zikilagi na magacinda itura na magitaha atumia othe matioragite mundu onomwe ni mathiite na andu othe munini na munene. Riria Daudi na andu ake makinyire itura riu makorire ricinitwo na atumia ao hamwe na ciana ciao cia iritu na cianake magataho. Hindi yo Daudi na andu ake ri makiambiriria kurira maririre oginyagia magithira hinya wa kurira. Thini wa muhari wa kana ni ugenagia muno makiria rimwe nitukoragwo ni maundu tondu ithu turi andu na maundu mahanikaga o guku thino ya andu na maundu macio magaturirie muno makiria ukaigwa ni ndirite undu uyu wa karua na ndire na hinya ungi wa kurira ukaigwa ni hoeire undu uyu muno wa karua na ndire na hinya ungi wa kuhoya no reke nguririkanie ni kuri thiri ya kwihoka Ngai ni kuri thiri ya andu aria matengagirira Ngai ni kuri thiri ya andu aria mathiaga kuria kirira kwi Ngai. Maandiko magathi na mbere na kuga atiriri muhari wa 5 atumia aria eri a Daudi Ahinoamu na Abigaili onao ni matahitwo. Daudi agikorwo ari thina-ini munene muno ni gukorwo andu ake ni mari na maruru maingi muno nake ni mendaga kumuhura na mahiga ni ndu wa ciana ciao gutahwo no mwathani Ngai wake ri ndarekire. Muhari wa 7 niguo ngwenda ngoro ngitindira hanini Daudi agikira
akĩra mũthĩnjĩri Ngai Abitharu mũrũ wa Ahimeleku atĩrĩrĩ ta ndehera ebodi nake akĩmũrehera nake Daudi agĩtuĩria ũhoro he mwathani akĩmũria atĩrĩrĩ nũmĩrĩre arĩa matũtharĩkĩire na matutaha nĩngũmakinyĩra nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ nĩ ũkũmakinyĩra ũmahonokie ũndũ mũna ndũrĩa matahĩte ndĩrĩa gũkorwo gũthoma maandĩko macio nĩngũiguaga ngoro yakwa ĩkĩenda kwĩhoka mũno makĩria Ngai witũ tondũ mũhari wa mũgwanja rĩrĩa maũndũ makorirwo nĩ makinya mũico nĩ marĩra na makorwo atĩ matirĩ na maithori mangĩ Daudi nĩenda kũhũrwo na mahiga etiri kĩndũ gĩtagwo ebodi na ebodi yarĩ nguo yake ya mahoya akĩmĩharũkia agĩthiĩ kũrĩa kwĩ Ngai akĩanjia kũrĩra Ngai akĩũria Ngai wona ndakinyĩra andũ aya rĩ nĩngũmakora we hĩndĩ ĩrĩa wakinya mũico rĩ rĩrĩa maũndũ maku makinya mũico rĩ rĩrĩa wanengerwo marũa macio na tene wakinya mũico wĩra waku nĩ wathira rĩ rĩrĩa wakora kĩhiko gĩaku nĩ gĩathira rĩ rĩrĩa wakora ũgima waku wa mwĩrĩ he mũndũ wogire sorry ndĩkoragwo ĩna maana o tiga hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ arĩkwĩra sorry ũngĩkaigua ndagĩtarĩ akwĩra sorry ũkamenya nĩ gwathũka mũno makĩria hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ oka akwĩra nĩ sorry rĩ nĩ sorry mũndũ wanyu nĩ akua rĩ nĩ sorry wĩna mũrimũ ũyũ rĩ wĩkaga atĩa nĩ ngwenda kũririkania nĩ kũrĩ ebodi oi ĩno ĩkoragwo ya andũ arĩa mehokaga Ngai nĩ kũrĩ nguo ya mahoya nĩ kũrĩ gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa rumu yaku na kwĩra Ngai nĩguo gũtarie no niĩ nĩ ndĩhokete hinya ũtoragwo nĩ hinya nĩguo riboti yugĩte no niĩ nĩ ndĩhokete Ngai ũcenjagia maũndũ nĩguo makorwo makiuga no we Ngai mũgambo waku nĩguo wa mũico horo-inĩ ũyũ mũrango ũcio nĩ wakorwo ũkĩhingwo no we Ngai rĩ na githĩ ndũhingũraga mũrango gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkorwo ngĩongerera ciugo iria Pastor Winnie wa CFF ya Gĩkũyũ akorwo akĩaria cia kwĩhoka Ngai narĩ korwo twĩhoka Ngai mũno makĩria ona rĩrĩa maũndũ maitũ marakorwo magĩcingimana narĩ korwo twacũthĩrĩria Ngai no ririkanagie gwacingimana nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũcenjagia maũndũ mothe metagwo Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ hĩndĩ ĩyo wona gũtarĩ njĩra we nĩ arĩ njĩra maandĩko make matheru matwĩraga atĩrĩrĩ njĩra cia kĩmĩrũthi ndĩrĩ yagera ona nyoni cia rĩera-inĩ itirĩ ciamĩmenya nĩ kuga Ngai nĩ arĩ njĩra ciake iria ithuĩ tũtoĩ ũragĩtangĩka ngoro nĩ kĩmwana witũ ndũkĩre ngoro yaku yũmĩrĩrie ndũkiuge niĩ nĩ ngũhoya rĩmwe rĩa mũthia ndũkiuge niĩ nĩ ngũthiĩ kũrĩ Ngai ũyũ rĩngĩ ndĩmwĩre nyonia njĩra ndĩmwĩre nĩ njigĩrĩire mbeca ciakwa kũndũ kũingĩ mũno ikĩũraga ndĩmwĩre nĩ ngereti hiko na gĩtikoga ndĩmwĩre kaũndũ kau gagũgĩthĩnagia Daudi arĩra mathira mũtwe mathire maithori na nĩ ũkũimagine arũme makĩrĩra tondũ andũ arĩa mathiĩte mbara ĩyo marĩ arũme nĩ maandĩko maugaga makĩrĩra nginya makinya mũico oh my goodness arũme matirĩraga ũguo koguo nĩ kũimagine arũme makĩrĩra no marĩkia kũrĩra rĩ Daudi agĩthiĩ kwĩ Ngai onawe nĩ ũrĩrĩte mũno makĩria rĩu thiĩ kwĩ Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka wega na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũcokeria mahoya maku na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũcenjia rũgano rwaku amwana cenjia rũgano rwa andũ aingĩ na toguo Pastor Winnie atwĩra tũmwĩhoke ũmũthĩ rũciũ orogwata tene na tene kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Samueli wa mbere 30 thoma kuma mũhari wa mbere nginyagia mũhari wa 8. Amen, amen. Thank you so much. Noro FM shesheni hakuhe nawe na thaa 11 nĩ ciarĩkia kwĩhanda wega reke tũrũgie ithaa tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya thererũka Intercessory Friday nĩ ya kũrathime na gwĩke wega. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe aikaria gĩtao nginya mũtao ndaragwa nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe aikaria gathiga nginya mũthika gakũrwe nginya mũkũrwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe wambatĩire maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ
ona kana utukanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe.
Thank you so much. Natukaina rwimbo ruru turi na mwihoko rucini rwa umuthi ati nitugukuona Ngai, twakumatha nitugukuona Ngai, twakwariria Ngai ni ugutuigua, twakuhoya Jehova ni ugutuigua. Situation citu tukauga ti permanent, tondu ithue ni turamenya nitugukuona, ithue ni tureregerera kindu kana ni turehoka kuringirwo kiama ni we Ngai rucini rwa umuthi. We ni we tweregereire, we no we twetereire, ni tukwirutaniria muno atutiganirie maya mangi mothe nigetha tukuone Ngai. Thank you so much. Tugitwe itua aria agutigirira ati ni tuona Jehova, nigetha tuone Jehova no nginya maundu mamwe twambe tukimarekie, no nginya maundu mamwe twambe tutigane namo, no nginya maundu mamwe twambe tukorwo tukimarekia na tukimenana namo nigetha tuhote gukiona Ngai. Na ithue ni tugweterera Jehova oke nigetha tuhone na tuhote gukorwo tukiona. Na twiragwo atiriri thiini wa ibuku ria Aroma tumagiririo tukerwo we urahoya Ngai na we uhoyaga Ngai na we ukoragwo na mwihoko thiini wa Ngai, urokorwo na gikeno, urokorwo na thayu, otogwo umwetereire na togwo umwihokete ni urikoragwo ukiongagirirwo kirigiriro na ugakorwo ukiheo mahinda mega na maundu maku magakorwo memega, no matter situation ikaire ate kana maundu mahana ate, tondu kirathimo na ukorwo ri muoyo ni kiheo kuma kuri Ngai. Muturire uyu turatura ni kiheo kuma kuri Ngai, kwarahuka twarahuka rucini rwa umuthi ni kiheo kuma kuri Ngai, na tugagicokia tukauga ngatho ona korwo challenges kana morito ni maroka, ni turacemania na maundu miabato na mikurukoco ni muturire, no tha cia Jehova cituraga ciri njigu na rucini rwega ni atweruhiria irathimo ciake, irathimo citu, na tugakiuga agicerera aria angi ona ithuĩ rucini rwa umuthi ndakariganirwo ni gutucerera. Mina thaa 11 riu ina ndagika 8 tu Inoro FM Tereruka Intercessory Friday geithika rucini rwa umuthi. Salimika sana ni njitagwo Wanjiru wa Fausto, nime nie geto wakarura wanyitu na gacokia ngatho muno makiria ni tondu wa we witikirite gukorwo wina ihinda ria kuria gutwandikira, ni tondu wa we uratwira mutambo-ini. Good morning wakarura na Wanjiru, geithikai muno ni mwaturathima, etagwo Muga all the way from UK. Geithika muno mundu gwitwo Rachel Jega kuma kure mwena wa Iraq Baghdad, urajire mitambo-ini muno makiria. Gona mundu ogwitwo good morning wakarura, geithiria Shiro ni William Kafugi kuma mundu gwitwo Kanjuri Karatina, Kanjuri Karatina, thank you so much. Amen wakarura. Niguhuba effort etagwo Mzee Jogo kuma kure mwena wa Tetu Nyeri, Philip Kangara County Government ya Kirinyaga, ona wedu kigeithikire hau. Serafina Kinyanjui ona wedia gikuona no kajira jarahure andu othe akure mwena wa Darugo. Kariuki Mushufi wa Gathambi Kirinyaga, good morning twi mitambo-ini muno makiria ni ngatho. Good morning Reva, tuhemo muno geithia Wanjiru sana, etagwo Boni wa Kavaru, arahura wa Kangara OGW na Ruth wa Embeneza, Mama Ken kuma kure mwena wa Baricho, rodo na mundu gwitwo Michael Njogu wa Kivirigwe Kirinyaga, urajira arahura Maina wa Muna na Dr. wa Kangara, arahura Bishop Mwangi wa Hallelujah na Dr. wa Kangara, etagwo Kanyi the Dancer. Hi Madam wa Karushi, geithiria Madam Wanjiru ni Meja Samuel Wangobe na kure mwena wa Tetu Nyeri. Icio ni muciendumiriria ciranginyira na gwa ni ngatho ni gutwandikira na gutwenda muno makiria. Thank you so much. Good morning. Tukamukira geithisho na gitio kinene muno makiria. Tukwiraga hindi ciothe rio gukorwo gituthikiriria gukorwo kinyitana na ithue ndushe tutiwoyaga ogwo no huthu apana, nituonaga wendo munene na Ngai witu akurathimage mahinda mari mothe na agagwikaga wega, na tugakihoya hurata uyu ugithie na mbere na gugikura na gugikora na kuhoya nagira ni kindu gia bata muthikiriria, kuhoyagira murata waku ukimuragia ona gukimuhuragira nginya thimu gukimuragia hana atia ni wega nigetha tondu imwe maundu ni maikoraga mundu ugicoka gukimwona wania later ugakiuria murata uyu wakwa niki gwathire kai onire ki kari kiacemanirie nakio ikituhoyanagire na Ngai ni akenaga ni undu wa andu aria mari kuiguanira tha. Githeti we Ngai ni tugukorwo tugikunengereria rwimbo ruru rwa Phyllis Mbuthia no mbere yo 22989. God bless you sana murata we haha wetagwo Musigare, thengio we kure mwena wa Mumbo, asante sana. Wasalimie
mushishio. Good morning William Kafugi kuma Korea. William Kafugi watwera we Karatina. Ni thank you so much. Mama Ken nitogo kuonete no wakigeithia patron ndagitari mureithi wa Kang'ara Reverend Agatemi. Asante sana wa kanitha wa AIPCA Kanyagia Parish. Good morning Roshini Rwega Charles wa Gas Korea Kigumo County ya Murang'a kohana atia onaembora ata wito MC Chapo we Korea Kagumo hari akirinyaga twageithika muno jaba wa makutano na Epanuel wa ina wa kirere nitwageithika ngugi wa Kihigo Mattress. Good morning Thurua engineer Roshini Rwega murata wito chaplain Maina Jage we Korea mushi wa Eldoret. Barikiwa sana Tony wa Tuktuk wa Karati na agaya gwekewega onawe mwarimu Jagon tumukumie Yesu Kristo tumukumie mahida mothe. Tukere hamwe muno Stephen Gaba wa Kiregero geithania Korea gwetagwo Subukia onaenda danwa Mikugi. Good morning kefeferi kohana atia John agethenya wa Hill Titi Mboroa ndugitinde wega muthenya wa kirathimo. Reke twabe tuikeria tu hanini na wona twashokereria nituguthie na mbere na kurora ndumiriri yaku tugithiaga na mbere na guthikiriria thereruka Intercessory Friday muthenya wa omothe. Good morning, good morning. Ikerekarere ritu ria kere Eke tuabe tukiariria muikari wa Githunguri tuabe tugikwariria tu o ndagika nini nigetha ukimenye tugikoragwo turi mwena uriku ungigibatara undu o wothe utungata o wothe wa Githunguri na matura maria marigiceirie ceceni ya Inooro FM riu ni gukinyiria tungata wayo oro kuu kwanyu tucerere Githunguri town Jerusalem House hakuhi na gate ya Githunguri Township Primary School no tuhurire thimu 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twina wabici ingi kwa Michael Town Vumilia House no tuhurire thimu 0722-297-587 warie na Pauline Bogwa. Inooro Muikari wa Embu na matura maria marigiceirie we munyiti ugeni mucio wo tuginotana ungienda kwanirithia kinithia o giothe ukawa wabici itu Embu Town Mama Kagao Hardware Shop tuhurire thimu 0721-648-385 kana 088-317-32 warie na Samuel Jero muikari wa Embu. Karibu mucio wo tuginotana. Inooro Shesheni hakuhe nawe. Inooro muge ni mutare. Mondo atuere yoko nyongo nyondo adire kuingia akamata na rohoro naga ikuro kaidherero iradero na idhuero hatare mondo gemuria keolia. Hallelujah. Inetiwa mwadhani watumire goro ya kwege mwehoko Rutirana wogwe Neturena dayo Ayahane tuadevie Okene kane molehe Inetiwe ngai Inetiwe Jesu Inetiwe roho Inetinywa tatro Morutire weroyo Omoka kandirikania Mushara wa meya lege kuo Na niega kenye tolikia Na kengire konkenane Gakyo ya kango nuga koa Gatolera modeteri Rote ngongondari atino Woire tueke oro hiyo Ya mawe ya makoa Kwege mwe okegorera weani
Thank you so much, Phyllis Mbuthia, Roshini Rwega, Rwebone, Githe Tinyu atatu mwakirutire wira uyu nigetha tutuike gukorwo turi haha turi muthenya wa umuthi. Thengi muno muthikiriria witu, tugithie na mbere na gucokeria Ngai ngatho, tugikiririkanaga Ngai gutire hindi atwikaga wa gutiganiria aria mamwendete na mamwihokete na mamwathikagira na maikaraga mari na kirigiriro hariwe na matiaga ritwa riake no nene wake ona thenge ya kugerera morito. Jehova arotuteithia tuhane ta murato gwitwo Jusufu ona thenge ya gukorwo akigerera morito na agikorwo ari ngombo kuria gwa 45 Ngai ari onake tondu akiri mundu wa gwitigira Ngai ona situation ineyo no atete Ngai ona thiini wa magerio makere ma mutumia wa 45 mundu gwitwo Jusufu no atete Ngai na no ahete Ngai gitio na ni amenyaga Ngai ni Ngai ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thengia ya marĩa tũragerera Ngai arotwĩka wa gũtũiguĩra tha nĩgetha tũhote gũkorwo ona ithuĩ tukihana ta mũrata ũyũ gwĩtwo Jusufu ona tũngĩgerio moritũ-inĩ mahana atĩa kana kũigĩrĩrwo igenyo tondũ mũrata ũyũ witũ nĩ akĩigĩrĩirwo kĩgenyo kĩmwe kĩarĩ gĩa thoni kĩgenyo gĩa maundu mamwe ta macio makĩigĩrĩirwo mundu gwĩtwo Jusufu ni magerio mena thoni no ona agĩtuĩka wa kwohwo mundu ũcio ndakĩriganĩirwo atĩ nĩ mani kũrĩ Ngai ũtũraga muoyo. Koguo na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ
reke tuikare tukimenyaga na tukirugamaga na tugikaraga turi na kiugo ngoro-ini citu, turi na kiugo kiria kiratutongoria, turi na kiugo kiria kiratuumiriria, turi na kiugo kiria kiratumenyithia ati Jehova niokaga na Jehova ni arakuona. There is something special about you maitho-ini ma Ngai. We mundu wa bata na we mundu uria Ngai augite ni agucenjeria muturire wake. Hari uria Ngai aritie wa bata iguru riaku, hari uria Ngai aritie wa mwanya iguru ria muturire waku. Tokorwo undu ucio wa mwanya afagite kiumia giukite, undu ucio wa mwanya afagite mweri ukite, afangaga maundu make kuringana na uria arona kwagiriire, na ritwa riake tukarigosha rucini rwega tukaria bararia. Ni tukorwo na Mugikuyu kwa Catholic Choir baadaye 11 na dakika 21 Inoro FM. Thank you so much. Good morning. Oh yes, no tuthakira rwimbo rwega muno makiria githitiwe Ngai rwa Phyllis Mbuthia. Bro akurohe mwini nyonaga ni akoragwo akuranite wiroria Ngai arutire na wiroria Jesu arutire ni Phyllis Mbuthia. Akoragwo gitariria githitiwe Jesu wokire ugituhora mashigira na Phyllis no atuinire rwimbo rungi rwitagwo ithoni ithu twari mithabibu ya githaka. Ni kurania mwiritu ucio ni akoragwo akuranite na gatambura wiroria warutirwo nigetha nie nawe tutuike a mugunda kuna, nie nawe tutuike a gwitu ciana cia Ngai, nie nawe tutanagio na uthamaki wa ithe witu. Ni wira munene muno warutirwo Ngai Jesu akirutira na agicoka kiona ti muiganu agituciarithania riu ithu tukorwo twi mithabibu iria yake. Ni mwini ndathimaga muno makiria. Karibu sana muthikiria wa Inoro FM na Wanjiru Ndori redero ngurie kiuria. Okay. Riu toni ndakirwo ngurie kiuria to gukiuria. Wakadwa uri nyina wa Wangeci kana thoma kanitha wa PCA kana ne yacenjirie ahika Kenyaga etagwo Mzee Njogo. Mzee Mwangi niguo njira ende gucokeria thutha wa hema. Hayo ni mambo ya thutha wa hema. Na wakigithi ni Kariuki Mushufi wa Gathambi Kirinyaga na ndeke gwire macambiki ma Kirinyaga makirathimo muno ni Ngai. Good morning okarira ni Drago wa Farm Kosagana arahura patron James Murithi wa Kang'ara twi hamwe muno tutunde mwarimu Kimiti wa Muriu urajira deka mwangi gatunde no twi hamwe muno na ugithirie Shiro wa Fausto na Shiana arutani na Sheri Buchana Primary School and Junior School. Thank you so much na wagithio ni muthuri ugi wa bata muno makiria. Okay. Etagwo mwarimu Jagon. Mwarimu Jagon. Yes, mwarimu Jagon ne kugethi ni muthiri wa bata muno makiria. Ya murathi mage maingi. Na wagithio ni Samithua. Ni ndageithika. Na wagithio ni Serafina Kinyanjui. Ndageithika nimesalimika. Ni na tukire ihinda riria tugikiugaga ria guthoma message yaku guthoma ndumiriri yaku nigetha atwarikia mbere ya tutirihite thereruka umuthiri tutigo gikithoma kuria muci wa kuria gwetagwo atia kuria kwa patron Dagitari Murithi wa Kang'ara COGW itugo githoma kiugo kiria gukorwo atutumeire na makiria ntuko nginya tukioya thimu yaku na toguo tu nitugukorwo tugithie na mbere na kurora kuria WhatsApp uratwira atia rucini rwega na mbere ni 0722200720. Thank you so much. Ni drona mundu gwitwo Esther Karaja we kuria ruiro gwa Kairo ona Joan Shike gwa thank you present sana. Twina Simon Maina Baba Koi titowasha iwa marigiti ni orokire wanyika makanika nitwamukira ngeithi ciaku nawe murata witu gwitwo etawate wa Mary wa kure mwena wa Murugaro Mr Philip Kang'ara geithika wa county government ya Kirinyaga na Florence Mukinyai na Ngugi wa Kihigo Mattress. Sasa ni mikeni sana nitumwendete nitukenaga ni undu wa inyu gukorwo mukinyitanira na ithwe na tukiria ho muthikiriria witu ndugakiriganirwo SMS number iria ugiandika na utume na itukinyire ni 22989. Oh yes, Wanjiru muthenya wa irari ni turonie Papa Mutheru ndogo ya hoiti ndarekirie kuma niguo na ni andu mare kuretwo magiterera muno makiria aturage na Papa Mutheru kanda wa Catholic urage na Papa Mutheru aretwo Papa Leo the 14th na Robert no rito rira racaguriwe mwenyewe ni rio riu na ena miaka around 69 hau ukanitha wa Catholic ni njui ni mukenu
na thĩ ng'ima nĩ ngenu tondũ rĩu twĩna baba mũtheru mweru na twetereire kuigua muno makĩria mwerekero ũrĩa ũkorwo akĩneana wĩgiĩ kanitha tondũ rĩmwe nĩ marutaga mĩerekera ĩtiganĩte koguo we looking forward kuigua ũrĩa ũkorwo akĩneana mwerekera na muno makĩria wa gĩkanitha. Yeah. Nĩguo twetereire kana harĩ kĩndũ ũndũ ũngĩenda nyongerere? Ngwĩhe ũndũ ũngĩ kwenda kuongerera? Nĩ mũndũ nĩigua mĩario-inĩ rĩ nĩ wĩiguaga tone intonation kamenya rĩu hau nĩ hakũrĩkĩrĩria nĩ ahorera. Yes, rĩu tũkĩrorete ũrĩa gũkoragwo andũ na andũ aingĩ marauga ti mũru mwonekere wake ti mũbatha mũru akĩonekana koguo rĩ tũgakĩhoya Ngai akĩmũtongoria harĩ gwatha kanitha na ũrĩa gũkorwo agĩtwarithia ũtongoria wa makanitha. Thank you so much. And tukugete ntukuona Mugikuyu Catholic Choir ndakaire Jehova rĩu thaa 11:26 minutes nigetha tũnyitanĩre na mũndũ witũ Reverend David Mwangi kuma kũrĩa mũciĩ wa Kahawa West atuhe kiugo ndagĩka nguhĩ nigetha tukiumagara tũrĩ na kiugo gĩa gũtũmĩrĩria kiugo gĩa gũtũhe hinya kiugo gĩa gũtwĩra atĩrĩrĩ tũthiĩ na mbere na kwĩyũmia tũthiĩ na mbere na kũgĩa na mwĩhoko tondũ ũyũ mũtũrĩre tũikaraga nĩ ũndũ wa tha ciake mũtũrĩre tũikaraga nĩ ũndũ wa Jehova ti ũndũ witũ nĩ ũndũ wa Ngai. Oh,
so much na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ atĩ niĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa makosa. Reke tũkaririkanaga Ngai mahinda marĩ mothe, maũndũ magĩthiĩ wega, maũndũ makĩaga gũthiĩ ũrĩa tũngĩenda, tukaririkana Ngai mũnyũmbi atũraga arĩ o Ngai. Thank you so much Mũgĩkũyũ Catholic Choir ndakaire Jehova thinacara ĩtigarĩtie ndagĩka 28 geithĩka rũcinĩ rwega. Bwana asifiwe. Ngatho cia mwanya tũgagĩkũhoera weekend ya kĩrathimo, weekend njega. Jehova arogũtiragĩrĩra gĩthithi mahinda mothe mũthikĩrĩria witũ akenete. Na ndirona akore gwa 2989 ni ũragĩkiuga niĩ nĩ njarahũkĩte, niĩ ndirĩ na ũru, niĩ ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, niĩ nĩ ndirera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa mĩhũmũ ĩrĩa hete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ndirera Ngai thengio nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩa kiumia kĩu, nĩ ndirera Ngai thengio nĩ ũndũ wa kũreka nyone weekend ĩno ya kerĩ ya mweri ũyũ wa May. Irathimo nĩ nyingĩ tũgĩrwo count your blessings, no tũtare irathimo nyingĩ mũno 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 na ndikatahota gũkorwo tũkĩrĩkia gũgĩcitara. Na rĩu arĩ ithaa rĩega tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai. Thank you so much. Ndũgakĩriganĩrwo ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, na ndũgakĩriganĩrwo atĩ ona tũkĩnyitanagĩra na ndungata ya Ngai no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri cianyu o iria ciothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, na koguo no wega mũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra na citũcithomecire ciothe rĩrĩ tũtigarĩtie oro ndagĩka nini tu rungu rwa ndagĩka 27 tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria mathaa maitũ merĩ. Katabe tukihanyuke kore gwetagwo Kahawa West. Karibu sana mũtungatĩri. Good morning. Good morning mwathani wa Yesu. Ameni. Nĩngena nĩ Friday. Ona nĩ ndĩmĩkenagĩra mũno. To nĩngĩmenyaga atĩ Friday Ngai atũhe mahinda na atũiga muoyo nĩtũgũcemania. Nĩ ũhoro wa ma. Karibu sana. Thank you so much. Wakamwĩra mwega. Ndĩ mwega mũno mũtungatĩri. Niĩ mũrĩa ndwa bata mũno. Ameni. Nĩ twĩkaga kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai toro mũrathima na mbere kũmũhe guoya. Amen. Nĩ mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ wa mũthĩ ũrĩa tũthikĩrĩria bũrũri-inĩ na nja. Na ngĩgweta rĩtwa rĩakwa tondũ nĩ kũrĩa tagĩtagwo Reverend Mwangi, hunjagia na kanitha wa Christian Foundation Fellowship kwa Eric Ndogo ni CFF arĩa hetagwo Kahawa West arĩa ribaro hau wakuhĩ wa tuko ribaro gate ya ribaro tũkoragwo hau kanitha-inĩ wa CFF. Na mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũrĩ area ici no watũthikĩrĩria na rĩnduka Nairobi, ona ngĩũka rĩngĩ na rĩngĩ kũrora andũ arĩa makoragwo marĩ kũu thibitarĩ kana kũrĩa mũndũ thibitarĩ, nĩndakũgwata ũgeni kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship CFF. Na nĩngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na harĩa twakinyirie ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko arĩ Ngai angĩkorwo nĩũmenyanĩte nake wega. Tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nacokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya mwerũ Ngai warĩkia gũtũhe. Thengio nĩ ndungata ici Ngai witũ cirĩ na wakarũra Mwathani manyitĩrĩre mĩtambo, Ngai ũmarathime hamwe na mũthikĩrĩria witũ Ngai tũgũthiĩ na mbere gũtambũrũkia ciugo ici Ngai. Nĩ tũwĩtĩkio gũũkaga na kũigua na kũrutwo gwaku Mwathani. Ĩtĩkĩra tũgĩe na wĩtĩkio na tuoe makinya marĩa Ngai ũngĩenda tuoe nĩgetha ũtũrathime. Tũthiĩ na mbere gwĩtĩkĩra gũtũrathima ndagĩka icio tũhete. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Twaragia ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko harĩ Ngai angĩkorwo nĩtũmenyanĩte nake wega. Gĩtũmi kĩrĩa ndĩgatũmanjĩkĩre atĩ angĩkorwo nĩmenyanĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Timothĩ wa kerĩ 3:5 maandĩko nĩmaugĩte nĩ kũrĩ mekia gatano yamũrĩire Ngai, no kũrega nĩmareganaga na hinya ũrĩa umanaga na ũhoro ũcio. Kũrĩ makia gatano yamũrĩire Ngai, no kũrega nĩmareganaga na hinya ũcio. Mũthikĩrĩria njĩra ĩmwe ya kũmenya na Ngai nĩ kũmenya atĩ nĩ harĩ hinya ũrĩa umanaga na ũndũ ũcio. No arĩa mateyamũrĩire Ngai na magetua hinya ũcio nĩmareganaga naguo nĩguo maandĩko maugĩte. No nĩtwaragia tũkona atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũmenyanĩte na Ngai kana Ngai akamũmenyana nake, nĩ harĩ maũndũ meyumĩragia mũndũ na akahorete mũthikĩrĩria. Nĩtwonirie ũhoro ũcio tũjokere kidogo yoke thomithio kĩ ũmũthĩ. Na tuonaga thĩinĩ ibuku rĩa Job tũkona atĩrĩrĩ kana ibuku rĩa Ayubu, he mũndũ etaga Elifathi niwe waragĩria Ayubu na kũmũtũra amũtuagĩra, no nĩarĩtie ciugo njega mũno cionanagia atĩrĩrĩ
ngimenyithania na Ngai Ayubu 22 mweri wa 21 akauga atĩrĩ mũthuri ũcio wetagwo Elifazi mũthikĩrĩria na arageria Ayubu hĩndĩ ya Ayubu ageragĩra mathĩna-inĩ akiuga atĩrĩrĩ kana ũkĩmenyithania na Ngai kana ũkĩmenyithania na Ngai ũcoke ũikaraga na thayũ kana ũkĩmenyithania na Ngai ũcoke ũikaraga na thayũ ũguo nĩ kuona atĩ mũndũ ũrĩa wamenyana na Ngai he thayũ akoragwo naguo utakorwo na andũ arĩa angĩ agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ njĩra ĩyo noyo ya gũkũrehera maũndũ mega njĩra ĩyo no ya kwĩmenyithania na Ngai noyo njĩra ĩrĩa njega ĩngĩkũrehera maũndũ mega mwaria akwendikia ukauga atĩrĩrĩ ũndũ wa kerĩ rĩrĩa ageragia kwaria na nĩ watwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra ĩkauga atĩ ta ĩtĩkĩra kĩrĩra kĩrĩa gĩkuma kanua-inĩ gake ũkĩige ciugo ciake ngoro-inĩ yaku ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ wĩtĩkĩre kĩrĩra ũguo wamenya Ngai ũcio wega tondũ wamenya ndangĩkũte-rĩ wĩtĩkĩre kĩrĩra kĩu mũndũ ũcio nĩ ũkũrehe thayũ mũno thayũ ũrĩa wa ma ũndũ ũngĩ wa gatatũ mũhari watwenderia akiuga atĩrĩrĩ wacokerera mwene hinya-rĩ nĩgũgwaka arĩgwakaga wacokera mwene hinya nĩgũgwaka arĩgwakaga wagĩtĩkĩra gũthengia ũgenyi ũraya na hema ciaku wendekende nĩkaga ũhoya ũrĩmũhoyaga nake agakũiguaga nĩtwarĩrie tũkĩonaga ibuku rĩa Johana na mũhari wa 31 atĩ Ngai ndaiguaga angaranehagia nĩ arĩa mekaga wendo wake acio nĩ amaiguaga mũthikĩrĩria nĩ wega mũno tũtikanaragia ũhoro wa Ngai ũkoera ciugo ũrĩa itariĩ mũthikĩrĩria nĩgetha Ngai witũ agũtũrathima na akahota gũtũkinyĩra na akahota gũtũhe maũndũ marĩa magĩrĩire rĩu maandĩko makiuga atĩrĩrĩ atĩ ũhoya nĩ ũrĩhoyaga nake agakũiguaga nawe ũgacoka ũkahingia mĩhĩtwa yaku tondũ hĩndĩ mũndũ ũkũhoya nĩakoragwo na mĩhĩtwa na nĩ ũcio mũtwaroga hĩndĩ rĩngĩ wandĩkire nginya rekauga atĩrĩrĩ ũrĩa watia wĩtwo nĩguo ũrĩkagwo hĩndĩ ĩyo wakorwo nĩ ũmenyanĩte nake nĩ ũraiga ciugo ciaku rĩrĩa gĩake ndũgakĩigua ũndũ ũrĩa wathikĩrĩra wĩtwo ũguo ũcio nĩ wĩkagwo ũguo mamũraka marĩa tũhetwo ũrĩmahũthagĩra nokona ndũnaikia ngundi yaku tũ tũiria tũteithie mũno mũthikĩria ĩrathiĩ na mbere kauga naguo ũtheri nĩ ũtara njĩra-inĩ yaku ũtheri ũkwarĩre watua wĩka ũndũ ũkona Ngai nĩoka o watua wĩciria gwĩka ũndũ Ngai agoka kana maũndũ maya nĩ matũrĩre mũthikĩrĩria watua wĩka ũndũ wahoya Ngai akaigua ĩrathiĩ nayo niĩ kauga atĩrĩrĩ rĩrĩa ũngĩkorwo ũthinĩkanĩtio ũkagwa ũkoiga nĩ kuoya naguo atĩ wathinĩkanio ũkagwa ũrĩkoraga ũga atĩrĩrĩ gũkĩoya naguo Ngai akĩrĩ mwena wakwa ciugo icio nĩcio tuonaga na nĩ cia bata mũno mũthikĩrĩria tũngĩcinyita wega mũno tondũ mũtũrĩre wa mũndũ ũcio wetwo Baibuli-inĩ na koguo tũngĩcoka Baibuli-inĩ tũrĩa Ngai endaga mũthikĩrĩria wenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tũmenyane nake na tũmenye njĩra ciake tũtingĩconoka na mbara ciaku mũthikĩrĩria mbara ciaku ituĩkaga cia Ngai witũ ĩka ũndũ ta ũrwandĩkire na nĩ kũngwenda tũthome mũthuri ibuku wa Filipi akiuga atĩrĩrĩ maũndũ mothe nĩgetha menye Ngai augire atĩrĩrĩ maũndũ mothe-rĩ ndamatuire matũ kuona atĩ rĩu nĩmenyanĩte na Kristo Yesu mwathani wakwa atĩ maũndũ mothe amatuire tũ he maũndũ mamwe twĩkagĩrĩra mũthikĩrĩria no ũtangĩmeherio mathengie ũmatuĩti mũkinyĩrĩte mĩrang'o maũndũ maingĩ magiragia tũthi kwa Ngai ũmatuĩti mũkinyĩrĩte ũmatue matũhũ nĩ ũndũ wa kũmenya na mwathani he maũndũ ũrĩonaga mũtũũrĩre waku na rĩu ndĩraria ũndũ nyonete mũthikĩrĩria nĩ kũmendetĩkĩra mwathani he maũndũ nyonete na njaragia maũndũ marĩa ndĩramenya nĩ mama niĩ nĩmenyete kinya ũrĩa Ngai anguũrire tondũ ona gũtuĩka tũtikĩmũmenyaga arĩ wothe tondũ mũtugo wa Ngai nĩ wa kwĩhitha ũrĩa ũndũ ũngĩmenya Ngai naguo mũthikĩrĩria wĩkorete maũndũ marĩa ũrehaga ona tiwete ngiriga atĩ nĩahingĩria merira ma ngoro citũ niĩ nĩ njugaga atĩrĩ ti andũ othe nĩ andũ arĩa othe meheretie maũndũ macio tũrenda tweherie Paulo akiuga na agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wa kwĩmenyera Kristo mwathani wakwa agakiuga atĩ na ũmenyi ũrĩa ũkĩrĩte kuna maũndũ macio mangĩ mothe ũmenyi ũrĩa ũkĩrĩte maũndũ macio mangĩ mothe Biblia ĩgathiĩ na mbere ĩkauga atĩ na tondũ wake ndatirwo ndonirio nĩ indo
ciothe nderirwo nĩ indo ciothe core nderirwo nĩ indo ciothe na ngacikia ota mahuti ma gĩthaka ma gũteo nĩgetha ndĩgĩre na Kristo ngĩtua maũndũ marĩa marĩ bata mũno nĩ ta mahuti yani nĩ kuuga atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ twĩkagĩrĩra macio magatũkinyũkithia wendo-inĩ wa Ngai Paulo amature matũ wandĩ mweri 10 o chapter wa Afilipi 3 ĩkauga atĩrĩrĩ na ningĩ nĩgetha ndĩmũmenye owe ona menye hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake ona ningĩ ndĩmũmenye na menye hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake na ĩgakiuga na tũgwatanĩre nake ũmenyo wake na hananie nake ũhoro-inĩ wake wa gũkua Paulo agathi na mbere kauga mũge harĩa Timotheo na nĩho ndĩna bata naho no ndĩrakinyĩra nĩtiganĩte ciugo icio mũthikĩrĩrie nĩgetha Ngai atũrathime ĩkauga atĩrĩ Timotheo wa kerĩ 1:12 nĩkĩo ndũire nyamarĩkĩte ũguo ĩndĩ ndingĩconoka nĩ ũndũ rĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ndĩmũĩ igo kĩa bata mũno atĩ ndingĩconoka nĩ tondũ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ndĩmũĩ rĩu mũthikĩrĩrie gũtirikĩrĩ kĩega mũno rũcinĩ wa mũthĩ ta mũndũ menyete Ngai au kenda harĩ kaũndũ kega mũno arĩtie ga kerĩ thĩinĩ wa chapter 12 na ngamenya wega atĩ nĩwe ũngĩhota kũmenyerera wega ũndũ ũrĩa ndahithirie kũrĩ we nginya o rĩrĩa mũthenya ũcio ũgakinya atĩ kĩrĩa ndahithirie kũrĩ we tondũ ndĩmũĩ wega-rĩ ndingĩconoka tondũ mũthenya ũmwe nĩ ngiumũe gwakwa tondũ ndahũthire kũrĩ we maũndũ makwa nĩ ndamaigire kũrĩ we nginya mũthenya ũrĩa ũgakinya mũthenya wake mũthenya ũrĩa amũrĩte atĩ ũyũ nĩguo mũndũ ndagakĩra nĩ ngamũrathima haha mũthenya ũrĩa mũnene nĩ wa gũcoka gwake mũthenya ũrĩa mũnene tu wa irathimo ciaku mũthenya ũrĩa mũnene harĩa wahoire no kĩhoka atĩ Ngai nĩagacoka maũndũ marĩa waigire kũrĩ we ndũgaconoka tondũ nĩũmemenyete wega rĩu program ĩrĩa ĩho mũthikĩrĩria wakwa rĩmwe na rĩmwe harĩa igũrũ nĩtũthomire tuona atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mĩtuga ta yamũrire Ngai no hinya ũrĩa-rĩ umanaga na maũndũ macio-rĩ nĩ mareganaga naguo na maandĩko mangĩ maugĩte atĩrĩrĩ handũ hangĩ thĩinĩ wa Efeso gwĩcia mĩrĩtu mweri wa 20 nĩ ũndũ mũndũ wa gũthoma maandĩko maingĩ nĩgetha purubu ũndũ ũcio ndĩrauga nĩguo tondũ Bible yandĩkĩtwo nĩ ũhoro mũthikĩrĩria maandĩko makauga atĩrĩrĩ harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Timothy ibuku rĩa Efeso atĩ we nĩacokagia mahoya makĩria marĩa tũhoyaga na marĩa mothe twĩciragia kũringana na hinya ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ ũguo hinya ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ ũngĩmenya Ngai na hinya ũcio nĩguo ũtũmaga maũndũ mekĩke no ũrĩ thĩinĩ witũ Ngai ndarĩkĩrĩre thĩinĩ witũ hinya ũngĩeheria kĩrĩma hinya ũngĩtũma wĩtwo mwana wa Ngai hinya ũngĩtũma maũndũ marĩa mekĩke mũtũrĩ-inĩ waku hinya ũngĩtũma waragie ciugo ũkona nĩ irahinga ũngĩmenyana na Ngai wega Daudi nĩ harĩ kiugo augĩte akiuga atĩrĩrĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa tondũ nĩamenyete Ngai wega ataumenya ũyũ Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa akauga atĩrĩrĩ harĩa Thaburi 27 mũhari wa mbere ĩkauga atĩrĩrĩ Thaburi 27 mũhari wa mbere Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ogwata ũhonokio wakwa ingĩgĩtigĩra ũũ he maũndũ mũrũ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ ũngĩmenya Ngai wega harĩ guoya wehagĩra wa mũtũrĩre rĩu nĩwamenya kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe twage kwĩhoka Ngai to rĩmwe tũtiramũtura nĩwamenya kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe twage kũruta indo iria Ngai eranĩire na icunjĩ cia 10 ĩgathiaga kwĩyendera gũteithia arĩa tũriganĩtie nao kĩrĩa gĩtũmaga wage kwĩhoka Ngai ũkĩhoka indo icio tondũ nĩwe wega ona ndĩnginyonaga tondũ maregaga kũruta indo icio matigĩte trust kwĩ Ngai ũngĩhoka mũndũ na nĩwamenya nĩ mwĩhokeku-rĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩtigĩra mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũgwĩka ũguo areka tondũ nĩwamenya ũcio wĩgaga ũguo nĩ mwĩhokeku andũ a Ngai mũndũ wothe ũrathikĩrĩria mũrũrũ ũcio wa ũmũthĩ rekei twĩhoke Ngai please eheria mwĩhoko kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ ongorwo nĩ ũĩ Ngai wega iria mwĩhoko waku kwĩ Ngai na nĩ ũgũkinya haha Daudi augire atĩ we Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ogwata ũhonokio wakwa ingĩgĩtigĩra ũũ agathiĩ na mbere akauga Jehova nĩwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa nĩwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa ũrĩa ũngĩmakia nũ ũyũ nĩ mũndũ wĩna ũcamba tondũ nĩamenyete Ngai wake Ngai arotũteithia mũthikĩrĩria rũcinĩ wa ũmũthĩ nohote kũmenya Ngai ũrĩa wombire thĩ ũcio warutire mũriũ agĩkua nĩ ũndũ wa muoyo witũ mũthikĩrĩria Ngai witũ nĩ mwega mũno nĩ atwendete kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo ta tũrĩ na Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo tũtimũĩ wega na ũngĩmenya mũndũ no mũkũrane guoya wa mũtũrĩre nĩ kwehera wehagĩra
tondu hore tuheaga tuagwa muthikiriria hore tuheaga twathi gwake ni wo shamba tweneana kuri twamucokera mwene hinya hore tuheaga ni wo shamba abi mwari wake wone ndika tukimata imwe mwari wake reka gwaterere iria ndaharukirwo ni aria ekinae iyo ni ndafurithia Roma 27 mwari wake iria ndaharukirwo ni aria ekinae ati madie nyama cia mwiri wakwa ri ucio ni murimu acio mari mukunani oro acio guciakwa nio matindirukire makigwa egura muthikiriria murimu ni guria gathaba citu murimu ucio retigira muno Yesu Kristo heriyo mitunda nigetha ithuĩ tũhonagie ũngĩrĩkia kwĩyoka ciugo icio na weherie mindset ya kwĩyoka ciugo ici wĩkiranie na nguguro cia Ngai wenda gũkwĩra atĩ nĩ mũthikĩrĩria ũhoro ũyũ ũkaga very easy mũtũrĩre-inĩ na tũkona Ngai ona rĩu ndĩraria haha ũngĩtĩkĩra tondũ ndĩrĩa namba yakwa haha thutha-inĩ ũngĩtĩkĩra tũhoe nawe thutha ũyũ Biblia igĩte mbere na atatũ macemania metĩkanĩrie ũndũ ũrĩa makahoya nĩ makaheo ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ acio mokete Ngai na makamũmenya wega ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa tũkoha nĩ gĩkohwo na kĩrĩa tũkohora nĩ gĩkohorwo rĩera gũkwĩra tĩna ciaku tũretwo nĩ Ngai tĩna ciaku tũretwo ũguo ũngĩtĩkĩra mũthikiri ũcio nĩcio ndĩrathoma rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ harĩ ũndũ Ngai egwĩka tondũ Danieli augire atĩrĩrĩ matukũ-inĩ maya tũrĩ atĩ andũ arĩa moyaine na Ngai wao I like that word arĩa moyaine na Ngai wao nĩ mareka maũndũ marĩa mũthikĩrĩria ũngĩtĩkia maũndũ na mũgambo ũrĩa ndĩrakwĩra tondũ mũgambo ũyũ nĩ ũkuĩte grace ya Ngai no ũgũteithie tũkĩre hau hangĩ niĩ njĩkagwo Reverend Moi na hũnjagia na kanitha wa Christian Foundation Fellowship harĩa ribaro hau ũguo nĩho kanitha wa CFS ũrĩ ũngĩenda gũka nĩ tũkoragwo na mũthenya wa oici ũguo ũngĩoya namba yakwa twarie nawe no twarie Ngai na ngũteithie na gũtirĩ rũngĩ tũrenda tũtige o Ngai eke ciama negocithi na mũtũrĩre witũ nĩkĩo platform ĩno tũhetwo twarie nawe mũthikĩrĩria ũmenyethani na Ngai wone nĩ ũkũgĩa na thayũ mũingĩ nĩ ngathi na mbere na ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ mũthikĩrĩria na kũu Ngai nĩagatũrathima namba yakwa nĩ 0721 936 332 0721 936 332 namba ĩyo ũngĩmĩra mũthikĩrĩria we wathikĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ wende tũhoe nawe niĩ nĩ njĩtĩkĩtie maandĩko ona ũguo tũkũhera rĩngĩ thimũ-inĩ kana nĩ ũgũka maandĩko nĩ maugĩte nĩ atũmaga kiugo gĩkahonia kiugo kĩmbiga gĩkĩnoti na gĩtĩkio wakagwo na kũigua na kũigua ũhoro wa Ngai nĩ ngwenda tũhoe na twahoya namba yakwa ũgĩcoka ũrũrie nĩ tũkwaria ndũkahũre thaa ici no wahũra mũthenya nĩ ngũgũcokeria nĩ ngũkũhoera maũndũ maingĩ nĩ na mathĩna maingĩ na Ngai nĩagũtũteithia reke tũhoere mũthikĩrĩria na Ngai witũ nĩegwĩka wega mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩndagũcokeria ngatho nĩ mĩtambo ĩno mũthũrania nyoro Ngai ĩno ĩkũhete platform Ngai witũ Ngai wĩtĩkĩra kũmarathima mwathani nĩetĩkĩrie kũgĩa na mweke ũyũ mwathani witũ makĩria Shirũ na Wakaruga Ngai wa matu nĩamanyitĩire mĩtambo ĩno mwathani Ngai wa matu nĩmakenera mweke ũyũ nĩgetha nginyĩre mũthikĩrĩria ũyũ Ngai witũ rĩu na nja mwathani kĩrathimo gĩaku gĩkorwo igũrũ hamwe nao nĩndacokia ngatho Ngai wa matu-inĩ kũrĩ mũthikĩrĩria tũngerie nake thĩinĩ ũyũ Ngai wega waku tũnyitithanie nĩgetha twahoya ũndũ Ngai nĩũkũmathaga blessing harĩ andũ arĩa marĩ hamwe Ngai tũkĩamũkĩre goci Ngai wa matu-inĩ tũkĩonanĩrĩria ariũ na mũthenya ũyũ tũrathimĩre baba maũndũ marĩa matanetĩkagia Ngai kũrĩ mũthikĩrĩria wĩtĩkĩre mekĩke ũmũthĩ tondũ rũciũ ũmũthĩ nĩ mwega maandĩko maugĩte atĩ we nĩwe ũndĩte mũthenya nĩgetha tũkena tũcanjamũke no tũtheremie Ngai nĩndagũcokeria ngatho irathimo citũ itikũthaimbatwo na ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwegwatĩra mũthenya ũyũ mwathani na ũndũ wa gwĩtĩkia blessing citũ cia mũtũrĩre na blessing cia kĩroho Ngai wa matu nĩcioke moko-inĩ maingĩ tũrathime Ngai mũrathime Shirũ na Wakaruga na mĩtambo ĩno Ngai tũrĩ mũthenya ũngĩ mwathani nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wahoya na twacokia ngatho amen and amen and amen asante sana mũtungatĩri David Mwangi nĩtũkenaga every Friday njokere ũguo rĩngĩ amen Ngai akũrathime thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkagĩra kana gũkorwo ũkĩoya thimũ yaku kanyitanĩra na ithuĩ na ũgagĩtũhe kiugo kĩrĩa Ngai akũhotithĩtie thengiũ mũno na nĩnjokagia ngatho kwĩ Ngai amen Ngai witũ tũrathime tũtigwĩka ũguo hĩndĩ na twĩna muoyo tondũ wendo wa Ngai tũgũtuĩkaga Shirũ na Wakaruga asante mũthenya mwega tinda wega na wikendi ya kĩrathimo thinacara rĩu ĩtigarĩtie o ndagĩka nini tu ndagĩka ithathatũ Inoro
muge ni mutare na tithatha tukenda ndagika kenda no ithuĩ twĩna ndagika tuge ndagika inya ndagika ici inya nĩtũkwamũkĩra thimũ yaku mũthikĩrĩria good morning 0722200720 na 0735989989 geithia mũrata ũcio mwendithĩria weekend njega ya good morning. Hello kwega rũcinĩ. Jambo Kuna wapa kuria tanti hado to kebo. Ara unapata kutanyaro hamna madini halisia kidogo kurwa ndio mitambo ina moreno wamona. Asante sana wamona. Hello, good morning. Nani yagoso ajire? Ameni wa kamano. Yaya wa kadurano wa kamano na nyejara mole pato ni Dr. James Bole jwa kana na mutumia wake na ni jo kigoni ya mutumeire gaya mura na mikega na jando afanko. Thank you so much. Good morning Inoro. Nikwega tine na oru. Wewe kadura ule roketo rubu ya malaka magike batine. Ikaria kama gato dnovi kama sawaka gista moduso mwalimu kimitoa mwalimu na mwalimu. Asante. Tidega Fauro. Good morning Inoro. Hello, good morning. Good morning CN Wakaluna. Good morning Dennis. Kohana hapa ya Rosini. Kwagereta vio. Ne Dennis kuma demo na Dubai na gutone hale kaguthika ndara hai. Tupige ithaneria hau ugo muci hau ugo bare ore agoge malahuke kana magela Friday njega ya intercessory. Thank you so much Dennis salimiana Dubai. Good morning yako imekatika ya mratosho ni aregeka. Noni gatho tugithina na brena wikana sister Jamuma the Urua engineer. Thank you so much. Good morning MC Chapo kuhana atia kwa Reverend Mwangi ni arathi magagoro yako wikore mwena waka gumukirenyaga bwana asifiwe shoni mwena wa magoro wikore mushi wa mwiki jambo wa makutano Reverend Father Patrick wa wero wa charismatic. Asante sana ona embrata witu geithika ogwitwo mwagi wa gas wa top line kore magumu kina gofu. Yes, ona mwena wakwa ni ndakorona aiganona jabine buduguto Reverend Father Patrick wa wero mwonjos wa gas ni damona arajirani arathi muno rushine ruru rwega gona mundu gwitwo MC Chapo akajira emetabo ine muno makiria jaba wa makutano wa kamano kuma kure mwena wa kirere thegi muno makiri na mundu gwitwo wa joki kuma kure mwena wa subukia. Thank you so much giwa mu ya murathime na mwikewega na dugato ya ngai wajiro ya hujere ene yakora ikihujire wega muno ngai ya mirathime na mwikewega umuthi thimi yothe ni yatorana yegi kwihoka ngai na muno makiria riria wathinekanio ukagane kuyanaga ringi. God bless you. Githaiga rambo waruirie asante sana rushine rwega ona Simon Maina baba koid rago wa famko wasagana hemurato kuga nitwara hukite wegeshagwo etagwo Beth Thuo kuma mwena wa Mwea wa 19 General Shop Spring Valley tumukumia Yesu Kristo. Sir Nixon Boro wa Korea agwetagwo Kindaruma wa subuhi njema na John T. Asante sana munene mwai ona etida wega rushini rwega murata witu wa kore na rumoro etagwo Kingangai vegi muno Charlie Kingangai weekend ya kirathimo dikire kina na riri na gukapisi na Nancy's na odomo na mundu gwitwo Gideon wanyu kina mwarimu Jago. Asante sana onaenda mefadhagia wakenjo ya top rushini rwega na reke tukihige session ya umuthi tukihige thararuka week na kiugo kuma thafuri igana reithano kuma chapter 105 tuthame muhari wa ithatu na muhari wa inya ta uria patron ndagitari murithi wa Kangara HSC OGW matumite kiugo kiratwira atiriri retwa riake riamure wira hei nundu wario aria marongoretie Jehova ngoro ciao ta nikene rongoragiai Jehova ogwata hinya wake kimathagei uthio wake o hingo ciothe. Amen, amen. Thank you. The 4105 3 na 4. Good morning, Jeff. Good morning, Wanjiro and Wakarura. Good morning. Kwega vio? Mwithayo. Kabisa. Wewe thayo? Ndi thayo. Wa Ngai muingi. Tigo kiroka. Niguo. Kuri gukiari.
ni gukira tukarute mawira maundu ni maingi mari ku ndiramona guko yes no tugukiumiria ira ndari kura gugwitwo Roysambu na recia nguhurire na hau ndachukua kuhurira niki ndariganirwo ni maundu kuingiha ukirekaga mene barabara kala kanyuka kana twiriga kwandamana numba drive ri kagatare goka wega ona gatikire kega tha ici kwi hindi tagiragereirie ngari hau ko MCA waku etagwo ni ingatirwo ule wari ko wa Jubilee wari na ingatirwo ule koragwo kurudia menyo ule aretwo twiriga riri kugia na kururungana Isumia siga nona. Poleni sana. Mwemererie. Unyuka kwa mutaroronganaga. Asha MCA wituri. Ni mwega fiu. Ni akoretwo MCA wanyu ni uriko? Ni Robert Alai. Fiu ni fiu. Wa Karura. Eni. MCA wa Karura tagwo wa Karura ward. Ni gwetagwo? Fiu ni fiu. Tagwo fiu ni fiu. Kana view ni view. Anyway, tidai wega gaina weekend njega ri mumiro muthi no mande. Ino mwathie wega. No Sunday. No Sunday. Eni. Wene goka Sunday. Twathi haria uge waku. Umuthi turaririe horo ige mental health. Mental health is very important. Thank you very much. Have a good one. Nice weekend. You too. Na mukirathimo hajiro mwega. Shojega. Ndi mwega. Niki wahora ugo tai. We sawa? Bodo bebega. Very nice. Asante. Ege muthikiriria ukorona ithu kiumia kiu giothe ngai akurathime weekend njega ni njitagwo Wanjiru wa Fausto. Good morning. Bye bye. God bless you. Njitagwo Karuhanito. Jeff. Tirudoge, thank you very much ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ gutirudoge riu ni gutwarana hamwe na muthikiriria nginya ciahande wega thaa inya cia rucinĩ. Ngai wa kĩgongona mũmbi wa thĩ na igũrũ arĩa wĩtongoreirie ugĩte matihotagwo nĩ ũrĩgomanaga na mabataro mao ndũkĩmatirika kana matiganĩrie tondũ nduhana ta mũndũ wa thĩ ũhenanie wĩ mũhingia wa irĩkanĩro ningĩ Ngai kuga na gwĩka we niwe Ngai wakwa niĩ ndigwĩtigĩra mũte wĩra wa moko maku harĩ ndibata gwĩthaũrĩra thone ndibata kwĩnyoni cia rĩera-inĩ wĩigĩire nĩ wanjũĩ ona itombe we niwe Ngai wakwa ndigwĩtigĩra rĩngĩ ũcio tũmwĩtaga Ann Shiro rwĩmbo rwega rũtukinyiria wega thinacara cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Fidelis Wang'ang'a thutha ũcio tũkĩnyitanĩra na Nyox Wakata thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. Karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM thinacara cia rũcinĩ. Inoro Roshine. Amukira ngeithi ciakwa ni rucini rwega Jumaa ino ya tariki 9 mweri wa 5 mwihoko wakwa ari atini wa harukite thayo jetekeria ngonyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie mamwe ma maria turi namo ithaa-ini riri ria thinacara. Atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga muthenya wa ira ni marataririe munini wa President Professor Kithure Kindiki uria gicigo kia ubunge kia Mwea gitigitwo na thutha kiuthi wa nambere. Ni thengia ya gukorwo mucere muingi uria uriagwo bururi-ini ukoragwo umite mwena ucio wa Mwea na matongoretio ni mubunge wa gicigo kiu Mirima Ingi na mubunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari ni maramuthingatire ekirire kwerekeria mahinya ma thirikari gukuria gicigo kiu. Watu wa Mwea wamesafa for a long time. Wakati tutaconstitute IEBC, tafadhali naomba Your Excellency
tujaribu Mwea ipate 2 constituencies. Kuna mahali inaitwa Wamumu Ward hapa. Hizo feeder roads ni mbaya sana. Watu wanalipishwa gunia moja ya mchele kutoa kwa shamba kupeleka kwa barabara wanalipishwa 1000. Lakini tukitengenezewa hiyo barabara, hiyo gunia moja hata mtu anaweza jipelebea na baiskeli. Zile mabarabara zinakuanga kwa maeka. Tafadhali, najua bajeti iko kuu, lakini anzia na 2 wards only, imoja ya east, ingine ya west, na next year ufanye ingine east na west. Mwea we are bit left behind. Tuko na 8 wards. Mabarabara yetu ya Maram iko baya bovu. Na akiaria riria aracerete mwena ucio munini wa president ni aramereire thirikari ni gukorwo ikirumbuia imwe cia tabarira icio, akiuga kuri na kigina kigitwo keheri. Barabara zetu zilikuwa zimekwama na niko na list, hakuna haja nirudie, niko na list ya barabara za Mwea hapa ambazo zimekwama. Zingine contractor wamerudi tu kama wiki 2-3 imepita. Niko na habari nzuri kwa watu wa Mwea na watu wa Kirinyaga. Mungu ametujalia kwa sababu uchumi umeanza kudhibitika kidogo. Sasa tuko na pesa za kukuamua, kujenga na kukamilisha barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama Kirinyaga, Central hii yetu na Kenya mzima. So tunajua umuhimu wa barabara. Na tunajua tusipojenga barabara, tunajua nini inatokea pale. Si namna hiyo? Ekwirwo atatu ni marakinyirio igoti-ini ria Thika magikuruhanio na thitango ya uragani. Joel Gitaka Kariuki, Steven Shegemaina na David Kiraguthuo ni marakorirwo magikana thitango cia kuraga James Jega Nduta mari ngwataniro na mundu ungi umwe utarari igoti-ini. Mathitangitwo ati kuri tariki 28 mweri wa Januari mwaka-ini uyu ni mahurire makiguraria na makiuraga mutigaire Jega ari gwake mucii mwena wa Munyu Gatuanyaga Thika. Riu megwithie na mbere na guikara rumande kwa ihinda ria thiku 20 na nigetha kuhe mweke igoti hamwe na mwena wa thitango kurora uira uria utemanitio cira uyu ugathikiririo ringi tariki 28 mweri wa gatano mbere ya mucirithania Florence Mushemi. No gĩtarĩ mbere ya igoti nĩ muoragire mũndũ mwĩtwo James Njenga Nduta ũrĩa arĩ mũgarũ na watho. Joel Gitaka nĩ makanatima that it's not true. And it is also noted that an affidavit of compelling reasons has been filed, which that is opposing board. And you are supposed to reply to it. So the court has given 7 days to the counsels for the defense to file their reply affidavit. Eja ya bururi ni ati bururi wa Amerika ni wetikirite kugwithia magoti maria uragathikire indo cia kuma bururi-ini wa Ngeretha ari hamwe na ngari na cuma. Ino ni mwe agreement njeru iria ikinyanirio gatagati ka mabũrũri maya merĩ na rĩanĩrĩra rĩrĩ nĩ ihũmũka kũrĩ iganda bũrũri-inĩ wa Ngeretha kuria ona Ngeretha ĩtanyĩtwo kwanĩrĩra kũgwithia magoti hamwe mamwe kũrĩ bũrũri wa Amerika. Ona kuri uguo kuri ona indo iratigĩirwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana agreement ĩno irakinyanirio gatagati ga President Donald Trump na Prime Minister Keir Starmer. With this deal, the UK joins the United States in affirming that reciprocity and fairness is an essential and vital principle of international trade. The deal includes billions of dollars of increased market access for American exports, especially in agriculture, dramatically increasing access for American beef, ethanol, and virtually all of the products produced by our great farmers. And our Secretary, as you know, of Agriculture is here. Brooke, thank you very much. Thank you. Being here. Thank you so much. You'll let the farmers know. In addition, the UK will reduce or eliminate numerous non-tariff barriers that unfairly discriminated against American products, but this is now turning out, I think, really to be a great deal for both countries because it'll be really great for the UK also. So they're opening up the country. Their country is a little closed, and we appreciate that.
metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 1 ya rucini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini nundu wa mohoro maina mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Onye kuja thirikari na mbunge he akenya kahinda ga kũmĩthoma ohoneke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩtũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ndakũra mbunge itũ ndabona mpira nĩ makinyire ya 2025 arikana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩtwakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9. Ugena umwe tu. Inoro nikuo muciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ugene Mutare Inoro FM Inoro. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM, nĩ tabarĩra ya kũhagaria na tũkehoka atĩ nĩ mwarara wega na mumwe mahinda mega na nĩ mũndũ gwĩtwo wa Karura oro ũndũ ũmwe na wa Fausto thĩinĩ wa tabarĩra ya gũthererũka. Rĩu na ithuĩ nĩ tuoka nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe rĩu kuma thaa ici nginya ciahande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Nyox, good morning. Good morning. Kwerwo atĩ nĩ warara wega Mũno. Kwanyu gwĩ thayũ? Gwitũ nĩ kwega mũno. Okay. Thayũ nĩ mũingĩ. Ngai witũ ndakĩrĩ igũrũ ritũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na ithuĩ tũtiakĩroka rĩu na twĩkũroka nĩ kĩambĩrĩria kũruta wĩra. Absolutely. Na tũkwenda gũkanyita athikĩrĩria kana mũthikĩrĩria witũ ũgeni tũmwĩre aikare oro hau atwarane hamwe na ithuĩ rĩu kuma thaa ici nginya ciahande wega thaa 4 rũcinĩ. Mbere ndareke twambe tũmenye ũrĩa gũgũtinda kũndũ gũtiganĩte gwakinya nĩ maũndũ megiĩ rĩera. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday nĩguo gũkorwo kũrokete kabura kanini icigo imwe na imwe gũkũ kaunti ya Nairobi nona Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie no nĩguo gũcoka kũgĩa na kariũa mahinda-inĩ mangĩ. Ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 22 no nĩgũikũrũka nginya 15. Aikaria kũrĩa mwena wa Naikuru geithĩkai rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwanyu kũrerĩkana gũkoroka kabura gũcoke kũrĩcoka kũgĩa riũa na hwaĩ-inĩ nĩ kũrĩ icigo imwe igũkorwo na mbura. Ũrugarĩ ũkĩambata nginya 23 ũikũrũke nginya 15. Aikaria kũrĩa mwena wa Eldoret geithĩkai good morning nĩguo gũkoroka kabura kwanyu gũcoke kũrĩtinda riũa. Ũrugarĩ wambate nginya 22 ũikũrũke nginya 13. Aikaria Nyĩrĩ nĩ twamũgeithia rũcinĩ mũngĩona andũ a Mũrang'a matambũrĩke ngeithi citũ na kũrĩa Kĩrĩnyaga kwanyu nĩ kũrĩ icigo imwe na imwe ikũroka mbura rũcinĩ rũrũ nĩguo gũcoka kũrĩgĩa kariũa no hwaĩ-inĩ nĩgũtanyĩtwo nĩ kũriura. Ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 25 ũikũrũke nginya 16. No ũguo nĩguo kũrĩ good morning arahũka Kamathi. Rĩerĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Mũgeni Mutare Inoro FM. Rĩu ona gwitũ twarara wega nĩ ndĩrarĩ harĩa Thika Road
kora gogwetwo Lumumba Drive ndina ngeithi cia kuni Roysambu ndina ngeithi cia kuni nyingi muno kuma hau andu awetika wate na ngumo yo njega acha tiga gucambia ndio ni kwenda ugatire ni twathomagira ni wamenya thukuru itu wakire hau ori ni hari maundu maingi muno mekikagira hau kuri mandu maya maumaga maburi ma nanja kuri West Africa no kafi tigana maundu macio ni ndakora wethe wagithiete kuroka hau gwika atia ndari haria nona haria Shell ni hari makanika makoragwo hau mega muno ni ndabona wambate hau thiini Lumumba Drive handu turiaga kamutwe hau rugongo hau niho ndirari no kamenya marima ma hau kuu ri ndaikaraga bairene ndaikara hau kuma hau Safari Park Gardens ndaikara hau kuma 2012 ndaumira hau 2020 uguo nicio ni mutanjo bairene gugikora kuu ri gwakora ngikuona goguo na maitho baku me na maitho kuu ni ndikuwe muno kuu Lumumba Drive ni hari njira rengi thiete gwikanyita uingire bypass na rengi harukite ukaumira hare hetagwo Cooperative Bank ya Zimmerman kuguo thone ndikuwe ugithie na USIU hau ni mwaki muno iyo ya Cooperative yagitagwo Milema Drive akondo we ndugimenya maundu maya hari handu hetagwo Memphis twathiaga hau muno turiana kia nini maundu ndungimanyita otherwise karibu sana asante jeshi ya nduthi irajira ngugeithie makanika marajira ngugeithie atumia acio mendagia thoko kuu marajira ngugeithie no MCA wao agikorwe toro ni arahuke ni kuru muno barabara yo ina marima maingi muno ne kwenda amarorere barabara na hari ka barabara kage kariri kahare ya TRM Drive niko gatagate wauma tu TRM hau kauna koge mwaki wa nyeki kaukabatete oguo Jesus Wina TRM thutha umire oguo uthi oguo ginya ucoke Safari Park nigashira koru muno ede marakijerie ngugeithie na ngwira ni maraguthikiriria maguthikagiriria Sunday nura marathima muno oguo ukinyire oro hau na hatiri udonge oguo andora marikitie kwarahuka ngeithi cia nyucia kuma kura Roysambu ndashikinyiria Nyoks wakata dragwa fam kwa njira ngugeithie Michael Jogu wa Kivirigwe mwalimu Kimiti wa Muriu Baba Njao Pateto ni watu kutuku na mwora wa Lois wa KFA Kimani Manki Mama Ken wa Varisho na hiti wa Mwaganu Kanyi Dansa githua wako ineka masharia thank you very very much Dongoga Shegwa mwalimu Giteru asante sana mwalimu Jagoni na mudo wetoka rukuwa Mushombi Pemo Science John Githenya Helen Mama Ignatius Munyinya wa Mwai weekend ya kirathi mukuru Father Patrick wa Charismatic Jona Kafuro na mudo wetuo Joseph Gathu Jogoi Shagashiro Mwangi Matigari asante sana na Boro Matigari kumanyire wakamano wakire na mujiristi original wanyeke wanango na Jaba wa makutano Masagana Jeff Gukone morning na sister in Christ gaithia nyuka fimuno mwere ndede mwedete sana Stephanie Gamba githua wa Koine Kanyi Dansa na hiti wa Mwaganu othe majira gugeithia tugicokerere ne tuguka tuthie tukigeithagia andu aria ngimarikitie kwarahuka ende no gukunyitoge ni tukwire karibu sana mitambo-ini Ino FM tugiukareke tuhariririe tuthie tukarime mbegu kana tukarime boga kana kafishi cia kuma kuria andu metagwo Gloria na Gloria ntugukwira uria gukorwo ngimihanda na maundu maku makorwo magikara wega ni thinashara na ndagika 15 kwanyu mwena ucio guikaire atia kuria gwitu ni kwega Thika Road gutire bara andu no maragithi na mbere na gukirima kuria gwitu ni tukiri arimi no turagicokia njoko no andu ni makiarahukaga rucini magathi gukua andu aria tukari tunini twa mugutha ruiru ndani wakimenya kuria tukameta heka mwegeta go fix smile jemanagia nako 10 o rucini akangambiria twi takira twi ukahitukana ndani no magikuwa mwena ucio na boda tugeithie kwanda kanda cia haria mwena wa wholesale ri ikuaga na nduthi hau ciothe na endere thondekaga kiria food wa nduthi o hari ingiriro haria hamzae ri haho guo ri hekanda ikoragwo ho ikuagira ho na ndani ri matigikuagira haria ukikingira riu kwa mzae na haria kiria riu ciothe ri mwena primary hau kungethera ri ni ari kiria kia shed mage kirwo ni wa matangi gutikire kwa mundu gwetwo gatha MC Elder riu tumageithio othe gwitu ni kwega karira anyu ni njega tondu na tongoria makira magakigwika mari ingi kou nakio ni ndirikanaga kiri weo ndafithie
ithuĩ nĩ twĩrutanagia ona Kimani no waku Kimani wa Icũng'wa wa Kimani Torch yes kĩndũ wa Torch the church. Haya muthikiriria no gukunyita ũgeni andũ amũgũtha mũgeithĩke sana mũtongoretio nĩ MC wanyu na Nyoka Finera mu represent mwena ũyũ na ndĩrenda menya rũmĩ ciambĩtie gũkũra wega ũguo nĩ tũgũcera na kuu tũkĩrĩ mĩtungo tũtoĩ kana nĩ akoretwo kuo no nĩ ndĩronete kũndũ arathiĩte kana nĩ nguo mbunge wanyu no Kaibori George okay by the way ithuĩ nona gwitũ nĩ twakire bara twakaya mũno nĩ twaiguĩrĩirwo tha rĩu mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo ndĩraiguaga mũtumia mũrata wakwa ndaigua nĩ anjĩra atĩ nĩ ĩrambirie gwakwo ya matangi manĩrĩke madina kaũndũ na kũrĩ hau moka kangirika maingĩ cokeria ngai ngatho no kũrĩa twakaya na by the way Kenya Benjoe kanya gaka njokerie PS wa barabara ngatho bwana Ambogwa twamũkaĩra mani atũiguaga na rĩmwe no wega rĩrĩa ndatũmwo wĩra nĩ andũ tariwa kũrĩa gwitũ kana kũrĩa guothe matũtũma tũgakaĩra PS kana CS agatũigua twĩre PS Mbogwa asante sana kũrĩa Juja farm nĩ kũkoretwo na thĩna mũnene mũno nĩ kũrĩ ndĩ ona tongoria merega mwena ũcio no rĩu reke tuge ati acio matirĩ na gathĩna kanene ta kakarĩo nĩ tondũ ndakwĩra no igwa tarũ acio marakaya nginya kũrĩa Kĩrĩnyaga bara ĩngĩhingũka kuria ĩhingũraga nginya matũra biacara ikagĩra ũhoro ũkagĩa raithi ũgima wa mwĩrĩ ũkahũtha na arĩko twahingũkĩrwo nĩ barabara bas ũguo nĩguo kwagĩrĩire na nĩ ihoya rĩega na wakĩona PS ũkĩmwĩre asante. Gari yako nĩ ĩrabatara makaniko ngĩhokwo uka kwa Auto Express nĩ tũrakũhe service ya tairi ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ twĩna honge 48 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika koguo twĩ hau hakuhĩ nawe angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimĩrwo kana gũthondekerwo uka kwa Auto Express. Hukia menyo kuma mahini maku kaimana ukihũthĩra dawa ya Force 1 kuma Hikem Essentials. Force 1 eninaga menyo narua na mĩtũkĩ na mahiũ maku makagĩa hinya na riri. Inoro nĩ station yakwa ya maisha Inoro no irashinda mũhuru Inoro reke rĩu tũthiĩ mĩgũnda-inĩ na twathiĩ mũgũnda-inĩ kũrora ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩgacĩrithia maũndũ maitũ tũgũkorwo tũkĩhanda mbegũ kana tũgũkorwo tũkĩhanda kabici na kabici ĩrĩa twĩnayo nĩ Gloria Star F1. Gloria Star F1 nĩ mbegũ ya kabici na mbegũ ĩno ya kabici nĩ ya kuma gwa Simlo Seeds na nĩo makũreheire Gloria F1 na rĩu nĩ ya kũhanda ihinda oro rĩothe nĩ tiragia Fusarium Yellows nĩ koragwo ĩgĩtiria kũrĩa kwĩna ũrugarĩ mũingĩ na toguo tumĩri kana mũri wa mboga ĩyo kana kabici ĩyo ũnyitaga o wega ũkagucia mineral ciothe na mboga icio ciothe igũkũra irĩ na ũritũ ũiganaine igũkũra cina mĩtwe yothe ĩiganaine kana we cikũnjaga wega kĩrangi kĩu kĩa blue green gĩkorwo gĩkĩrĩ kĩega na mboga cigũkũra ciothe gramu 75 ũkũhanda harĩ ĩka ĩmwe ĩtirie Fusarium Yellows ĩtirie ũrugarĩ ĩkorwo ĩkĩnyita wega wona wa mĩhanda na warĩkia kũmĩita tuta ũmĩrute tuta-inĩ ũmĩhande mũgũnda-inĩ ĩheo thumu wega kana fertilizer ĩrĩcoka mũthikĩrĩria ĩheo maĩ mboga ĩyo kana kabici ĩyo nĩ gũgũteithĩrĩria ĩrakũra na thikũ 75 nginya thikũ 45 warĩkia gũkorwo ũkĩmĩhanda mũthikĩrĩria wetereire kĩ wanyita ithangũ rĩa kabici ĩyo nĩ ũraigua nĩ ithangũ reset mũno na njĩra njega na nĩkĩo tũgũkwĩra ũngĩthiĩ duka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi wĩgũrĩre mboga kana kabici ĩno ĩgwĩtwo Gloria Star F1. Gloria Star F1 gramu 75 ũkũhanda harĩ ĩka na nĩ ũkuona ũtiganu mũnene. Karibu sana mũthikĩrĩria rĩu ũndũ ũrĩa wĩna bata na njĩra nene mũno Nyokabi nĩ kũmenya President William Ruto nĩ araneanire rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa arenda akorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kũrĩa kwa IEBC. Turkana here we come. Nĩ Mũkenya. Turkana gũtuĩkaga atĩrĩrĩ mũthuri mũrata witũ wetagwo Ekwe ethirwo twĩraga atĩrĩrĩ tũrahũtia thomu no nĩ anjĩraga kaũndũ kamwe kaingĩ atĩ if you want to see Mũturkana erutĩra gwĩka ũndũ nginya gĩthomo they go to finish
gutiri undu ngirime anomia ni yagaga mapu-ini muno kugweteka and it's a beautiful ndecirie ritwa reke ria neanwo ri ni ndiraimagine how the parents and the timuciari wake andu akuria kwa uria maraiguire ni wega muno maritwa mamwe ta macio makagwetekaga no igua ria meragwo minority ri bururi-ini wa Kenya riria matuika ni magweteka kuria ri no ikone moge kuyo moga atra tulizoea oria ruo-ini tulizoea oria Rift Valley no ri we ori that was a great one reke tweterere tuigue tondu no nginya maritwa mao makineanwo kuria bunge-ini maneanwo bunge-ini makihitukio mathorimwo mambiririe wira uririkane twina ithurano nini nyingi muno cia wodi ciicigo cia ubunge gukiri andu matari matungatirwo kwao kuma riria twagire thirikari ino tondu ringi mubunge ni ahurukire ungi ni wahagurirwo ungi ni MCA ni makuire hari mubunge mwerigite kuguthwo ni nduthi na agikua uguo ngwiciria ni ikinya riega riu ria gukorwo tugithondekerwo kamiti ya ithurano na mihaka na tugietere tukigura bunge gukorwo gika ucio ndu wa mbere na kuria gugwitwo Vatican turana ndereti njega ha muthenya wa ira igie uria tugucagurirwo pope na turerwo aretwo Leo 14 turera kurirwa gicagura na muthuri ronekana ari muthuri muhoreri wega muthuri mwenyihia kuringana na ndaiguire andu kuria mana list makiuga na niwe gukorwo agitutungata na by the way akoretwo ariwe mundu uria ukoretwo agitara Francis no murata wake muno na maumite o America ngia umumite South urongia kauma mwena wake wa North niwe wa mbere kuria America runo ucio aratikaga ati maundu maria Pope Francis aretikitie ri we ni arametikitie muno na kwaya gutuika twaya kugia na Pope ungi ugutwarithia na mbere hi maundu maria marambitio cia goko gwitu bururi-ini wa Kenya iria hi imakitia Kenya aingi ni uria thirikari na ruhonge rwa borithi na ruo thuthuria rurahotire gutengera gukorwo rugiikia ngono andu aria makuruhania na gikuo kia mubunge ogwitwo were ni kuratuika ati ni kurakorirwo gugikwo maundu manaruo muno na gukoranio hihi riria kwanagia mawaganu mangi na njuragano ingi borithi citu ni kugonderera kana no kuhuthia kana kurega ni kuratuika riu twaya gwikora handu hari twikaga wakorwo ni mundu ukiri na igweta mutongoria agatuika we maundu make mabatarania ni gukuhiuhwo twanona ringi ona mundu emuraru ndege igatumwo makari magatumwo akarigitwo narua na ni kuratuika umuthe gatheti ni kwerekete kiuga atiriri ati kwaya gukinya handu muingi waigua tondu mabcira mao matigatuo tondu matire na muteteri na matire na hinyari makanyita watho moko-ini mao o makeikira ki revenge handu agutinda ati mugitwara na magoti-ini ri makauga ithuireke twikete no cira no uragithie na mbere kana andu no mathi na mbere na guikio ngono ni gukinyete ru andu o 10 aria makuruhania na gikuo kiu na ni agathikwo ni muthi aguthikwo muthi ni gwe kuhurukio no turi na ciuria tureyuria mbeu njithi aitwaria moragirwo na njira ri na kiriga mbeu njithi aitwaria manyitirwo migwate nacio kwanja kwari nginya kamera cioyete video mbeu njithi aitwaria makorirwo magitungio bara ni maabitha borithi mbeu njithi aria matari mahota kuma na amwe matari monekana acerere mararaga makirira mena kigiriko maabitha borithi maregete kuguthuka meke uthuthuria ucio niki kurona bunge angi mari moragwo guku Kenya na tutionona gukioyo makinya ta macio hari mubunge wetagwo Meritus Mugabe kana etagwo Mugabe hari wa guku oragirwo na ha Woodley hari muthuri ungi wa kuria Kabete wetagwo George Muchai kakuroria tiriri kai uyu nake arari uyu watengerio uguo ni kiuria kiega ugureke twambe tukinyie hau tugicokerere nitukurama mari gatheti muthenya wa muthi indi ni twacoka kuria kwa andu megwitwo Gloria Star F1 Gloria Star F1 ni kafishi kana ni mbegu ya kafishi ugukorwo kihanda ikoragwo igitiria murimu ta Fusarium yellows ni tiragia urugari muingi na igakorwo ikinyita miri yayo kanyita wega kilo nginya 5 wona wagetha mboga iyo niguo gukorwo ikiuma na kilo icio blue green color njega na mboga ciothe kana kafishi ciothe igakorana kana igakorana uniform thiko 75 nginya thiko 45 toguo tuwanyita ithangu riu ria kafishi iyo ni ukuigura ri na kana ni ukuigura ri tuhite wega ni ukuigura ri riega muthikiriria ni mboga fresh turari horo wigie thiko 75 nginya thiko 45 na uhote gukorwo kihanda kafishi ino egwetwo Gloria Star F1 75 grams urekira hari ekemwe ni guteithika na njira njega watu akurima reke urime urimi uria tugaga ni urimi uguguteithia
I want to first congratulate you on winning the Eldoret City Marathon. What a sterling performance. Sasa tuambie, what was your strategy? Thank you very much. Race ilipoanza, it was very tough. Nilikuwa kiatari bwana. Chebet, Langat, Kimani na Imuti Ethiopia walikuwa mbele yangu. Nilipopiga pale Coopbank, huko Plaza, nikapungua turbo, nikapita Langat. Chwa. Tukifika Coopbank pale Coop House, nikaovertake Chebet. Chwa. Tukienda pale Coopbank sasa Riet House, Kimani akasupa kidogo. Nikaweka kia moto, nikawacha yeye chwe. Yeye jamaa ya Ethiopia ilinitoa jasho kwa ile milima. Lakini nilipoona Coopbank wamefungua branch nyingine pale kwa milima tukipanda. I was very surprised bwana. Nilitimua mbio nione kama ukweli Cooperative Bank wamefungua branch nyingine. Hivyo tu ndio niliacha ile jamaa kwa mata. Nilipita chwa. Coopbank now has a 4th branch in Eldoret at Highland Rhino Hotel along Eldoret Kapsabet Road. Utogotin Coopbank. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Shamania na Boni tamaki na thaburia mwetu ena thina mwetu ai riu bati kuruga gitoero nyeni na thaburia imwe na tanarikia kuruga ngima ni ndanoga turakurehera Amaze Premium Maize Meal irutaga ngima horo ina cama na ni uthu muno kuruga ona wina thaburia imwe ta Boni riu ino ni o ngima ucio ni uhoro wa ma Amaze imeweza maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank na wona cihanda thaa imwe ya rucini mamwe ma maria ugukorwo kiamukira na njira njithiranu ni ati mihango ya gutambura miri ya andu 12 aria marakwiriire mutino-ini muru wa barabara mwena wa arimi morohwae kuroka Habemas Papam ndohio thutha wa Pope Leo wa 14 gucagurwo gutongoria kanitha wa Gatoreki na maitho kwerekera bunge thutha wa president kwamura Erastus Edung Ethekon gutongoria kamiti ya IEBC. macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire business credit card iria ni kadi ungihuthira kurihira stoko na indo ciaku cia duka na thiri handu ha kuhuthira mbeca ciaku. Undu mwega ni ati ndurarihio ona kiukirihira na kadi ino ya biashara na no mihuthire guku nja wa bururi ona online. No ngibatara mbeca baribari no rute kuma kadi-ini ino ATM-ini ya Cooperative Bank ona kana ATM-ini ingi iria ina ruri rwa Visa na marihi manini tu. Cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Tere igoro no irashinda muhuru. Inoro reke tuthie kuria kwa Gloria kana Gloria Star F1 nigetha tuke tuingire thiini wa magatheti ugienda mbegu egwetiria mirimo ta Fusarium yellows ugienda mboga egwetiria kundu kuri na urugari oro ndomwe na miri kunyita wega ugienda mboga egukura kana mboga cigukura ciothe cihanaine cia uniform ikuhe kilo 4 nginya kilo 5 o hari mboga ugienda wanyita ithanguri ukaigwa na ithanguri ega muthikiriria ugienda kurimaga ihinda oro riothe uracaria mboga ino kana mbegu ino ya mboga egwitwo Gloria Star F1. Gloria Star F1 ni mbegu ya gikiro kia iguru egukuhe kabici ciothe ihanaine ta uguo tu ni ihandagwo ihinda oro riothe kana mwaka haria ungienda gukorwo kihandira thiku 75 nginya thiku 45 ugakorwo kigetha mbegu ciaku kana ugakorwo kigetha kabici ciaku na ikoragwo ci njega na iguguteithĩrĩria na njĩra njega igetiria mĩrimũ na maũndũ mangĩ maingĩ horo makĩria gũthuka nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi wĩgũrĩre kabici ĩno ĩgwĩtwo Gloria Star
Star F1 andå arä mendete kabici nä kabici å kå getha na rori na ciothe nä gå korwo ihanaine ti andå moka magathura magatiga imwe aca ä no å ragetha ciothe cikendia igathira na nä å kuona nä mboga fresh na nä å kuona nä mboga ĩtarahutio nĩ mĩrimũ ndiũkanĩrwo ya mboga ũgethaga gabanga ũrute tondũ makoni mothe mena kĩũndũ mena kĩo kĩyellowish ũguo kĩngĩ kĩhana tarĩ kũirĩrĩra ũguo rĩu mboga ĩno ya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Simlo Seeds ĩgwĩtwo Glorious Star F1 nĩ ĩrakwĩrĩra kana nĩ ũrerĩrwo nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna magetha maingĩ ũngĩenda maũndũ makĩria guthũka nduka-inĩ cia kwenderia cia ũrĩmi wĩgũrĩre mbegũ ĩno ya andũ megwĩtwo Simlo Seeds ĩgwĩtwo Glorious Star F1 na rĩu reke tũthiĩ magathĩti-inĩ rũcinĩ tũrore marĩa mandĩkĩtwo Tabe tunyite ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Fidelis wa Ng'ang'a nigetha nake tumire karibu mama. Thank you muno Nyox. Hi Jeff. Good morning Fidelis. Umuthi ni muthenya munene muno kuri metha itu ya mohoro ndiragicera kuri ya Kirinyaga. Ina ndamenya ndiraiguire utahuku hwae na ndiraigua Johnson akĩũria atongoria ciũria kũu. Yes. Nĩ kuga ũmũthĩ gũgũkorwo gwĩ kwega makĩria mũhoro. Tũgũkorwo harĩa digital nice digital city harĩa mwena wa Mwea. Na tũgũkorwo muno makĩria tukirongoreria uhoro wa ndereti ya kĩgĩna. Andũ aingĩ muno nĩ makoretwo makĩũria hihi nĩ kĩĩ thĩinĩ wa ndereti ĩyo. Nĩ moke nigetha makorwo magitarĩria twina ataramu kuma kwa ministry ya kĩgĩna na toguo twina atongoria othe kuma Kirinyaga ndingĩmagweta ũmwe kwa ũmwe to nĩ ingĩ muno ũguo mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria kĩngĩ arenda kũria mũtongoria wake nĩ meyumĩrie harĩa ndereti ũkorwo ĩgĩterebwo nĩ Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi. Bas reke tuingire thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo o gũthoma gĩtwe kĩayo kĩrauga Papa mpya Leo wa 14 leo muthenya wa ira ndogo njeru nĩ ironekanire hĩndĩ ĩrĩa kardinal ũgwĩtwo Robert Francis Provost kuma kũrĩa mwena wa America wa ũkũrũ wa mĩaka 69 aracagũrirwo nĩgetha aiyũkie matamu kuma kũrĩ Pope Francis ũrĩa wĩrĩga gũkua muthenya wa Easter Monday na kĩrĩ na mĩaka 48 na nĩ arĩkirie gũthikwo muthenya wa ira nĩ kũrĩ na andũ makiri maingĩ mareyumĩrĩtie nja wa St Peter's Square kũrĩa Vatican nigetha gũkorwo makiamũkĩra mũtongoria wao mwerũ ũrĩa rĩu gũkorwo arĩ Pope kumagia rĩu na kũrĩ kanitha othe wa Gatoreki nĩ tũramenya rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkũngũiya. Karatathi ga kenda nĩ kuo ndaingĩra ndakora Jeff nake ajetereire na rũgano rwa mbere nĩ rwa kũrĩa gwitũ mwena wa Nyaikuru. Jombi achemkia mke kwa kuuza ng'ombe 2 kisiri. Mutumia umwe nĩ okĩrĩirwo kana kanegenio nĩ mũthuri wake. Anegenio nĩkĩ? Tondũ mutumia ũcio erĩgĩte gũthiĩ akendia ng'ombe agũrĩirwo nĩ mũthee wake nĩgetha onage karia na akona tũbeca na acokire akĩoya ng'ombe icio agĩthiĩ akĩendia. Mbia onire rĩ agĩtwara kwĩ mami wao. Rĩu rĩ akoigire atĩrĩ ng'ombe ciĩkwa akauga mũthuri wakwa ng'ombe cirĩ o gũkũ ndĩcihithĩtie handũ tondũ gũkũ tũtirĩ na mahuti. Wona mahuti macoka nĩgũcoka. Kumbe endirie mbucĩrĩ-inĩ na makĩrĩa mbeca na nyina. Toko nĩ ũndũ wa kũrĩa kwa kina ng'ombe. Pastor ajipata pabaya kwa kuzomea muumini mlevi. Haya, pastor ũmwe nĩekorete haceke thutha wa gũthiĩ handũ kĩrabu-inĩ kũnegenia mũrĩu. Aramũririe atĩrĩrĩ, ũngĩtuĩka atĩ wĩra waku no wa kũnyuaga njohi ũtegwĩciria ũhoro wa maica ma nahau thutha. Nake mũrĩu ũcio aramwĩra atĩrĩrĩ, mbia nĩ ciakwa, njohi nĩ yakwa na mwĩrĩ no wakwa. Mũthuri ũcio aracũngĩrĩirwo kumĩra kuwe mũndũ mũconoku mũno akĩgeria gũtara mũrĩu. Aramwĩrire niĩ nditaragwo na aramwĩra ndũkandare niĩ. Page 1 ya ngathĩti ya Business Daily kũrerĩkana andũ arĩa merĩgĩte kũigĩrĩra kũrĩa gwa Treasury Bonds nĩ marathondekire baita ya ciringi bilioni 57.6 kwendia kana kũrĩa thoko-inĩ ya Nairobi Securities Exchange mbere kana hihi mĩeri 5 kana 6 ya mbere kũringana na riboti ĩrĩa ĩrĩkĩte kana ĩrĩkoretwo ĩrekereirio. Kũrerĩkana andũ aingĩ nĩ arĩa makoretwo maigithĩtie mbeca kũu na nĩ makoretwo magĩkĩona mbeca nyingĩ na ũkĩringithania na mwaka ũcio ũrathirire
thirikari nä ä rä gä te gå thiä hathara ya ciringi bilioni 2.9 no rä u mwaka å yå wa 2025 akenya nä mateithä kä te na njä ra njega må no. Å ngä thiä hau nä gå kora riboti heanätwo kuma mwaka wa 2019 nginya mwaka å yå wa 2025 kå rä a akenya makoretwo magå rä te shares cia kana magå rä te bond cia ciringi bilioni 724.8 kuma mwaka wa 2020 ciarä ciringi bilioni 161. Ndaigathe ngathĩti ĩyo ya Business Daily na ndathiĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca. Ũngĩrora dola mũthenya wa ira ĩracenjanagia na ciringi 129, ciringi 129 na thendi 2.7. Ũmũthĩ mũthikĩrĩria reke tũrore euro ĩrĩ ciringi 146 nayo sterling pound ĩrũgamĩire ciringi 172. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ. Ona hihi tũkĩhingĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũigua kana nĩ cikwambata kana nĩ cigũikũrũka. Macio nĩmo marĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Twaingĩra ngathĩti-inĩ ya The Standard, karatathi ka mbere karauga atĩa? Hatarĩ nganja ndeto iria ciĩkĩrĩirwo mũno mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ, na ngathĩti ĩno ya Standard karauga Pope Leo wa 14. Uyu ni baba mutheru wa 267 thĩinĩ wa kanitha wa Gatoreki na ũrĩa ũrakorirwo akĩanĩrĩrwo waira. Thutha wa mathaa 36 ma wetereri mũnene, makardinali arĩa maragomanĩte kũrĩa Sistine Chapel makĩrũmĩrĩra mũtaratara wa ũndũire wa kanitha wa Gatoreki ni marakorirwo makĩrĩkia mũtaratara ũcio, na ndogo njerũ ĩreretereirwo na njĩra nene irakorwo ĩkiuma mũtũrirũ-inĩ wa ihoero rĩu, kĩonereria atĩ kuna ni marakoretwo makinyanĩirie na magacagũra Pope. Hena mbica thaka muno ya Papa Leo wa 14 hau thĩinĩ wa karatathi kau ekĩrĩte matonyo ma ũtongoria, oete moko na igũrũ akahũra smile na akĩgeithia makiri na makiri ma etĩkia arĩa maragomanĩte thĩinĩ wa St Peter's Basilica gweterera rĩanĩrĩra rĩrĩ. Na Papa Leo aroĩkaine ta Cardinal Robert Francis Prevost na aratuĩkire baba mũtheru wa mbere kuma bũrũri wa America, na arakorwo akĩamũra kana agĩcagũra rĩtwa Leo wa 14 nĩgetha akorwo agĩtongoria etĩkia a kanitha ũyũ wa Gatoreki arĩa nĩo aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, arĩ etĩkia bilioni 1 na milioni 400 makiri ma andũ mareyumĩrĩtie gweterera ihinda rĩrĩ na kinyi, na rĩrĩa araumĩrire marakorwo magĩrũhia na magĩkena mũno. Ciugo ciake cia mbere cirarĩ mũrogĩa na thayũ, na arathiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri yake ya mbere ĩrĩa arathomire na rũthiomi rwa Kĩlatini, na aratarĩria arauga atĩrĩrĩ: ndamũrehera thayũ wa Kristo ũrĩa ũriũkĩte na ũrĩa nĩ mũrĩithi mwega ũrĩa waheanire mũtũrĩre wake nĩ ũndũ witũ. Arathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ: ngeithi ici cia thayũ ndamũrehera ndĩrenda itonye ngoro-inĩ citũ gwata thĩinĩ wa famĩlĩ citũ. Baba mũtheru Leo wa 14 nĩ aronekaga ahogotetwo nĩ wendo rĩrĩa arageithagia mũingĩ ona akĩmarĩria. Na mĩario yake rĩ nĩ arakorirwo agĩtĩa na njĩra nene mũtigaire Pope Francis ũrĩa ũrarĩ mbere yake, na arauga atĩ kĩarĩ kĩrathimo kĩnene atĩ Pope Francis atanakua nĩ amatigĩire kĩrathimo kĩa Easter. Arauga nĩ megũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra kĩrathimo kĩu matigĩirwo nĩ Pope Francis. Nĩ aragĩcokeirie makardino othe ngatho nĩ ũndũ wa kũmũcagũra atongorie, na arakorwo akiuga atĩ rĩu nĩ meharĩirie gũthiĩ na mbere na wĩra wa Kristo na gũtambia injiri. Araririe na Kĩlatini no araririe na Gĩspanish tondũ thengia gũkorwo mũraiya wa bũrũri wa America. Papa Leo no mũraiya wa bũrũri wa Peru na maragia rũthiomi rwa Spanish, noguo nĩ aramatũgĩririe tondũ nĩkuo atungatĩte ihinda inene mũno ta Archbishop, na arakorwo akĩmerĩra no megũthiĩ na mbere na wĩra ũcio. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩ arakorirwo agĩtarĩria kĩoneki gĩake, na arauga atĩ kĩoneki gĩake kũrĩ kanitha wa Gatoreki nĩ gũtambũrũkia moko kũrĩ andũ othe na gũkorwo makĩrũmĩra thayũ na gũtambia ndũmĩrĩri ya kũnyitithania mũingĩ. Nĩ araririe ũhoro wa ũheani kũrĩ andũ arĩa matehotete. Atongoria thĩinĩ wa thĩ nĩ makĩyumĩria
mayumiritie na gukorwo magituma ndumiriri cia kumcongratulate na kumwendithiria utongoria mwega wa kanitha. President Donald Trump arakorwo akiruta ndumiriri na arauga bururi wa America ni wateka muno gukorwo ukiruta pope wa mbere kuria Germany Chancellor Friedrich Merz. Onake ni aratumire ndumiriri yake ya wendi mwega bururi wa Spain Prime Minister Pedro Sanchez. Onake arakorwo akiruta ndumiriri ya kwendera Papa Leo utongoria mwega na ne he bata tumenye ati Pope Leo wa 14 to gutongoria thiini wa kiugo ni muthomu muno, ena Bachelor of Science in Mathematics, ena Master of Divinity na ena doctorate in canon law kuma ma university me kurekanite thiini wa thina wa kiungano kia Augustina. Na undu wa mwanya muno Jeff Munanyox ni ati Pope Leo wa 14 ti mugeni guku bururi-ini, ana shera na tirimwe. In fact ria muthia acerire mwaka muthiru na agicerera muingi kuria mwena wa Babadogo. No ngitiriha rugano ruru onani no ndirihire na kuga Habemas Papam hatari nganja twina Pope mweru Nyox. Thank you very much Fidelis wang'ang'ana rumete rugano ru kuri we ugataukwo ni rwathie wega na nini ngirecia uteti wa bururi ni tondu ni tukoretwo tuikarite muno twetereire kumenya kuria kwa IEBC guguikara atia muthenya wa ira. President William Ruto ni arakorirwo akigweta ritwa ria Ethekona tarewe muikariri giti wa kuria kwa IEBC gweitena ria miaka 6. Leo thutha wa gukorwo maikarite thi makaungwa mahuri magathuthurio, President muthenya wa ira ni arakigwetire ritwa ria Erastus Edong Ethekon uria kuragituika niwe riu angikorwo bunge ni kumuhitukia gukorwo ari muikariri giti wa commission ya ithurano na mihaka kana IEBC. Riu thiini wa ndumiri ira iraneanirwo ni mundu ugwitwo mtongoria wa aruti a wira wa muingi Felix Koskei ni araugire uhoro wa Edong arakorirwo riu akiendekithio na nigetha atungate itena ria miaka 6. No arakorirwo akineana maritwa ma IEBC commissioners aria nao mendekithitio aria ni hamwe na Nigeri Derito onu wa kuma kuria Nyandarua, Moses Alutalala onake ni wa kuria Kakamega, ni ndakora Mary Karen Sorobit wa kuria Uasin Gishu, Hassan Nur Hassan wa Mandera, Mudogo Francis Odhiambo onu wa kuria mwena wa Kisumu na kuria Gicua-ini matinatigwo ni tondu Lamu ni kuranenwo ritwa ria Fahima Arafat Abdalla. Riu kuragituika maritwa mane megucoka maneanwo kuria bunge na igituika ni amahitukia ni tugukorwo tukigia na IEBC njeru ni korwo igituika ati mawira maria megukorwo mameteire ni maingi muno ni tondu wa gutuika ati riu ni kuri na andu marabatara gwikirwo ithurano nini ona icigo cia ubunge ikubatara gukorwo ikigayanio. Ni kuraina maritwa maria makineanitwo mari meri ma nominees kuria kwa muikarigite no president aragicaguria riri no riu ni kuragituika riu ni tugukorwo tukihoka ati maundu ni megucenjia ke twikuruke hani undu wa mahinda iringi ya kienda ni kuria mwena wa Homa Bay kuria mwire wa mubunge wa Kasipul mubunge gwitwo Ong'ondo Were mwire wake ni urakinyire uragwire kuria kiaro-ini gia Kabunde kia ndege na kuragituika ni aretirwo ni aikari ako kwanja county ngima aria mena marero maingi na kirero kinene muno magikaya ni tondu wa mubunge wao kuragwo ati mathire makimuinagira nyimbo makimwitaga maritwa mega ta Pindra kuga mundu uria we hinya muingi mundu gwitwo Ogaye Mamilambo ati muiguithania wa andu kuma kuria muhuro na makauga were milele na milele. Riu nicio ikire hakatathi-ini egaka agakeri mbere ya mathiko make muthenya wa umuthi. Iringi ikaratathi ga gatatu onacio no cia family yori hari mwandiki kana muruti wira wa mumemerekia ugwitwo Edward Kwach uria urari na igongona ria kuririkanwo riu ni arakuria kiriko no muthenya wa ira na ciari ake mehaha uria wakiri mucirithania ugwitwo Richard Otieno Kwacha na Emma Felicia Kwach uria marari igongona-ini riake ria kurimasi yake ya kuririkana akukuria kanitha-ini wa All Saints Cathedral. Icio cia Pope ni twataririo wega kuma karatathi-ini gaka na ona ga gatano
na ciĩgiĩ atĩ ihenya rĩrĩa tũrakorirwo tũgĩethana na andũ arĩa moragire mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were nĩrĩmakĩtie na kuonania atĩ honge citũ cia ũgitĩri nĩ ikoragwo no hinya wa gũkorwo magĩethana na andũ arĩa mekaga ciĩko iria itarĩ njega na gwĩkinyĩria mũthenya wa ira andũ 10 nĩ marakoretwo maikĩtio ngono magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Charles Ong'ondo Were ũrĩa warathirwo harĩa roundabout ya City Mortuary barabara-inĩ ya Ngong Road na kũrerĩkana atĩ mũragani akuĩtwo nĩ fikifiki na mũrathire maita 5 thutha wake gũkorwo agĩthara mwĩrĩga ũrĩa ũroraganire mũthikĩrĩria kũrerĩkana atĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo maikĩtio ngono na kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio kuma kũrĩa kwa National Police Service kũrerĩkana atĩ nĩ mahotete gũkorwo magĩcokanĩrĩria na njĩra ya naihenya ndagĩka cia mũico kana mahinda ma mũico ma MP ũcio ũrĩa waumire kũrĩa bunge na agĩcoka kũragwo ndagĩka nini harĩa City Mortuary. Ci karatathi-inĩ gaka ga gatandatũ na ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ka 7 ũthuthuria na ũrathi na mbere na gwĩkwo igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kasipul Ong'ondo Were ũrĩa kwĩrĩkanaga atĩ mũcinga ũrĩa wamũrathire nĩ ũkoretwo wonekanĩte. Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kanja arauga ũthuthuria na ũthiĩte na mbere na gũkorwo gĩkwo na ũthuthuria wa mĩcinga kana mũcinga ũrĩa wakorwo ũkĩhũthĩrwo kũrerĩkana kwĩna mĩcinga maita merĩ harĩ na mũcinga wĩtagwo Latte Falcon na ũngĩ wĩtagwo Cecil Mars pistol. Icio nĩcio ciakorirwo ikĩonwo kana ikĩnyitwo kũrĩ andũ arĩa metagwo ekwĩrwo ci hau karatathi-inĩ gaka ka 7 na mũndũ ũrĩa ũkoretwo agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Ong'ondo Were arerĩkana atĩ ona thengia gũkorwo ekinyĩtie borithi ndanakorwo akĩrũgama kana akĩrũgamio mbaũ-inĩ. Wakiri wake etagwo Dunstan Omari arauga nĩ mũgarũ na watho gũkorwo mũndũ ũcio ahingĩrĩtwo thengia gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ. Ndarĩkia ngathĩti ĩyo karatathi ka 7 kwenda kũhuyũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya rĩu kũrĩa gatuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ. Wathiĩ page 14 ũgũkora mũthuri ũreka konithati gũkũ na nĩ magiciani ũyũ nĩ mũthuri ũgwĩtwo William Ruto president. Yes. Na nyitete gakobia karĩa kahũthagĩrwo nĩ magicians arĩa twetaga ma professor mekaga abracadabra. Yes. Agagathiũrũrũkio ũguo akĩrĩa acomora nĩ gabuku na agacomora rĩ arauga atĩrĩrĩ andũ nĩo maikagia kura no kura icio ticio ituaga gĩthurano. Andũ arĩa mataraga kura ici rĩ nĩ agatiga ũguo na kobia aka kandĩkĩtwo atĩa IEBC na kĩrĩa ruta thĩinĩ nĩ gathungura na wakona ona kang'ethetie tũgego mũno tukinya uciegi Arsenal kũhũrwo nĩcio itirĩhĩte ngathĩti ya The Standard Arsenal kũhũrwo ta ngombo. Reke tũthiĩ page 1 ya ngathĩti ya Nation na gũtuĩka icio nĩ cia gũcokera ciothe nĩ ũhoro wa Pope Leo wa 14 karatathi-inĩ ka mbere ga kerĩ hihi ga gatatũ no kũingĩhutia kena tũbica tũthaka mũno ka etĩkia a ndini ya gatoreki kwanja kwĩna awamwari makenete mũno thutha wa wadogo njerũ gũkorwo nĩ ironekanire mũthenya wa ira kũrĩa Sistine Chapel mwena wa Vatican na kĩanda nĩ harĩ na thigari gũthoitha na rĩu nĩ kũrĩ nginya nao meha kĩanda gũkũ magĩkũngũĩra ũhoro wa mũthenya wa ira. Ici nĩcio ciaha rĩu mbica ng'emu andũ marĩ na gĩkeno kĩingĩ thutha wa kũgĩa na Pope mwerũ. Cia karatathi ga gatano nacio no icio twakorwo tũkiuga atĩ rĩu ũrĩa wakiri wa kũrĩa mwena wa Turkana County akoretwo agĩtungata mwena ũcio ũgwĩtwo Erastus Edung Ethekon nĩ arendekithirio nĩ president atuĩke nĩwe ũgũkorwo agĩrirũkia kũrĩa mũikari gĩtĩ wa IEBC. Cia ũhoro wa atĩ mũteithĩrĩria wa mũmbunge mũrangĩri wake ndereba wake nĩ makorirwo makĩaranĩria na ekwĩrwo arĩa mamũragire nĩ riboti yerekeirio nĩ borithi. Rĩu kũringana na borithi maugĩte atĩ nĩ kũrĩ na video irutĩtwo cia CCTV yona ũhoro wa mĩaranĩrio ya thimũ gũtuĩka atĩ no ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩkwĩrĩria makĩria tũmenye no wakorirwo agĩkuruhana na gĩkuũ kĩa mũmbunge ũgwĩtwo Were. Na kuo gwa 7 nĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Philomena Mwiru eka kwĩna cira wa bata mũno ratuithanio mũthenya wa ũmũthĩ na cira ũyũ nĩ ũrahutia kũhagũra
kuhagurwo kwa uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua. No muthi igoti ria gucokia macira riko niri kuruta itua riria rigutura muthingi wa uria macira hihi maria meguka na hau kabere mangituagwo. Ni ukuririkana hindi ya cira wa kuhagurwo gwake Gachagua na honge ingi na andu angi kiumbe ni matwarire cira makiuga ati munini wa mucirithania munene Philomena Mbete Mwilu ndari na uigiririki wa gucagura kana wa kumba ndundu ya cirithania tatu aria mathikiririe cira wake. Riu cira uyu ugukorwo ugituithanio umuthi na kuratwika haha bunge ni onanirie kiruta mirugamo ngurani ni amu hindi ya cira wa na hau kabere wathitangitwo uria wari mucirithania munene David Maraga maugite ati munini wa mucirithania munene ndari na uigiririki wa kumba ndundu ya guthikiriria cira, no hindi ya Gachagua ri makiuga ati munini wa mucirithania munene no akorwo akiumba ndundu ya guthikiriria cira. Noguo umuthi niguo igoti ri gutuithania cira uyu uria ungikorwo hihi na macungirira meguthingithia nginya uteti wa bururi tondu igoti ringi gikinya ati ni reuga ati munini wa mucirithania munene ndari na mahinya makumba ndundu ria yatuithanirie cira wa kuhagura Gachagua ri ni gukiona maundu maria mangikorwo makiyumiria. Kenya nä remetwo nä kå rä ha ciringi bilioni 1.6 mbeca cia njanjo ya ciana ciagä na gå korwo ikä rä ha kå rä Gavi å gä kinyä tariki 30 mweri wa gatandatå, no gå tirä kå rarä hwo mbeca icio ciä karatathi-inä kau ga 10. Karatathi ga 14 nä ho ndarå gamä ra ndakinya kå rä a kwa NPS National Police Service gå kå rä na maå ndå maingä må no. Maabitha borithi no kå hå ra marahå ra andå na mä cinga makä mahåraga na mä thä na kå nja ari muthuri wikarite ha wetagwo Kanja kororia atiriri maabitha borithi ni makoragwo me very efficient kandi makoragwo makiruta wira na ndiona mituki maroneka mahuthagira ratiri igiri gwakinya ni andu aria mega tu bururi-ini ri makahiuka muno nginya guthuthuria macira mao na makanyita ekwirwo na cira gatuithanio mituki very efficient no gwakinya ni Gen Z gutire kindu ta kiu Gen Z na kuhurwe hora wekiuragagwo. Reke tukinyie ngatheti citu hau tuthie thiini wa mugambo wa murimi tunyitana na mwarimu mucwe tumenye uria arimi maikaire ari thaa imwe etigarĩtie wega ndagĩka 8. Mugambo wa murimi ukireherwo ni CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Boga yendaga ukorwo na cio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu ingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungithini kuya tiga okomboka watara expenses ya production uragutigiria kindu kirega gukira basmati maitone na mburi cia Hampshire na rutha istini na mburi 110 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatage tugukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na cukari wari 8 na niko kahotire kũgũrwo $1,000 mugambo wa murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi jitikiria kuingira county namba 31 kuringana na fase G article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi ni wega ngwire ati muturire waku uthiaga uhana ngirafu ni hari handu hagakinya ukorwo ndugahota ukorwo ukirima na njira njega hindi ni hindi ya gukungwira muturire waku. CIC Insurance ni marakumenyithia ati mena mubango mwega waku wa gukorwo ukibanga niguo witagwo Jipange. Riu ungikorwo ni urenda gukebanga ukorwo ni ukarihagwo ukuru-ini ni hindi njega ya kuigithia. Mutaratara uyu wa Jipange no ukorwo ukiruta ciringi 500 oro mweri kana hihi ungikorwo na nyingi ukira icio no ukorwo ukiruta haria hagakinya handu ni wathie retire na wajie kuheo pension o ta uria andu andike makoragwo magika. Ni undu wa gitumi giki oya thimu yaku uthie haria ha SMS wandike ritwa pension utume kuri 22472 ni mukwaraniria nao na wajie kwibanga na niguo ukuru-ini waku ugakorwo hana o ta andu aria ha ni wega ngwire CIC matinge kuhengesa. CIC ni insurance yaku.
Murimi umuthe twe guku Laikipia ni itura ria Bodeni na Bodeni Wangwase nayo Wangwase Laikipia West. Guku nikuo twina murimi na ni murimi urimaga matunda ma passion na makorofia na urimi wake wi hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. Jitagwo Reverend Maina ni mutungatiri wa kanitha cia Baptist guku Bodeni. Karago guku mucio ngitungataga irutaga wira uyu wa urimi ni tondu ni njui ati urimi ni mwega na ningi hindi ria ngurima ni njiguaga ngenete ona ngaigua Ngai andathimite. Reverend Maina toria ngukwirite we ni arimaga matunda ma kahurura na ni mona githungu metagwo purple passion. Guku ni nimaga matunda maya ma passion. Passion ni itunda riega muno ungiritungata. Thina wa passion ni ungikorwo utaramenya uhoro wa mirimu yayo na kumenya nginyagia ona kuhanda. Wahanda wega passion ni ri maciaro mega muno. Uguo ni nyonaga andu magitigira kuhanda passion no ndenda kumuringiriria muhande passion tondu itunda ri rio rina thoko nene na gutire hindi rikoragwo rikiaga thoko ona riathie riagwa handu hanini ricokaga ningi rigokira. Uguo ni itunda ria bata muno. Reverend Maina wina passion sigana? Miteria ndinayo matunda maya ma passion guku matunda 3,000. Ndurite handite ngahanda sehemu imwe coka nganina miaka 3 ngacoka ningi ngacokera coka ngathie hau hangi ni rotation ithiaga nayo. Reverend Maina matunda maku ri wendagia ko? Ni nyendagia matunda maingi guku twara Nairobi ndina market nene muno kuu. Matunda maya ni mega tondu kuri hindi makorwo maguite no ihinda riri ni mokirite ni tondu turendia Nairobi ciringi 120. Reverend Maina itunda riri kuma wari handari kurire manginyoka getha rithiaga atia? Nyambaga guita tuta manina mieri 2 ngacoka riu ngamahanda mathiaga mieri ingi 5 magakinyia mieri 7 tunda makambiriria riu kugia kuria waya-ini magia waya-ini genina ningi mieri ingi 2 uguo ugakora riu matunda ni ndambiriria kwendia rithiaga kindu mieri 8 rigacoka ningi ukona ni riathiririkira rigaikaikara ukona ningi ni riaruta ningi mahua mangi mathiaga nginya miaka 3 kana miaka 4. Ona to matunda ma passion tondu makorofia ma hasi Reverend Maina ni akoragwo namo. Ni maga makorofia maya ma hasi na ni hasi area yetagwo golden itunda riega muno rina market itunda ritangiuconorwo handite ika 2 matunda maya ma hasi muhandire ni umataga ni tondu ni wagirire gukorwo ukihanda itunda ria hasi kumagia mita 7 kana mita 6 ungikuiriria ni tondu ungihanda hakuhe muno miaka ingiroka miaka 20 kana 30 rigakorwo ningi rikinyitana. Uguo ni wega kumenya distance ire wagirire gukorwo ukihanda itunda riri. Reverend Maina guku mwena wa Laikipia ri hasi ithiaga atia? Guku Laikipia ni itunda rithiaga wega ni tondu makiria tuonaga riria turatua ta ire ri guku ni tugakorwo tukiritua mweri-ini wa 7 kana wa 8 na ni turatuite mweri wa 2 ona wa 3 season iria tumiragia matunda maya thoko-ini kuria kungi na kuota Murang'a na kuria kungi matikoragwo me thoko-ini. Uguo ithuĩ hindi ria me thoko maria maingi tutikoragwo twikuo nikio tugiaga na faida nene ni tondu itunda riri ni riingiraga handu hatari na gutahinyanite kuria thoko-ini. Tari Murang'a ni hindi maratua ni urona maituti matukuru ni metereire thiku cigana na icio nginyagia mweri-ini wa 7 Murang'a nayo igakorwo hindi itaratua ni mathiaga oro uguo no gakinya nginyagia mweri wa 9. Reverend Maina riu aria na andu a Bodeni ndwa guku Bodeni ni ndamuthaitha ni tondu ni muhitukagira guku gwakwa matunda maya ni faida nene muno hari nie ingimuhoya muno muhande matunda maya uguo ukai tuhande nigetha tunyitanire nigetha ona ngikorwo ni rori iroka itigage gukaga kwa mundu umwe kana andu eri ciukage kuri ithuothe nigetha tugie na faida ya matunda maya. Nie hau ndikuongerera no na Reverend Maina ona agikaga uu no muhurire ringi uigue kana no akorwo na mingurwa ya makorofia kana hihi mingurwa ya passion tondu hau ringi no uteithikire muno makiria we wi guku Wangwase. Namba ya Reverend Maina ni 0727 44 90
0727 449015 giamukira muthegi wa urimi kuma guku Bodeni ewagwase guku ni Laikipia Jeta murimi na bemwe mwarimu mucwe mugambo wa murimi warehewo ni CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Hihi no wende gukahuruka wira wega uhoreire riu na CIC Jipange hota gwibanga umuthi ni undu wa rucio rwega. Ambĩrĩria thabarĩ yaku ya mũtũrĩre mwega wa thutha-inĩ na njĩra ya kũiga ciringi 500 o mweri. Wĩbange ũmũthĩ wĩige mũthingi mwega na mũrũmu wa thutha-inĩ. Kwĩgwatĩra CIC Jipange tũma kiugo pension kũrĩ 22472. CIC Insurance Group, we keep our word. Na thaa imwe nĩrĩkĩtie kwĩhanda kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Fidelis Wang'ang'a na gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Inoro rucinĩ. Mihango ya gutambura mĩĩrĩ ya andũ 12 arĩa marakwĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara Molo kuroka Habemus Papam Ndohio thutha wa Pope Leo wa 14 gucagũrwo gutongoria kanitha wa Gatoleki na maitho kwerekera bunge thutha wa president kwamũra Edung Ethekon gutongoria IEBC. Mũthenya wa mũthenya twakorwo tũgĩtigwo na andũ makĩria 10 arĩa makorwo makĩonekana thĩinĩ wa mũtino ũcio. Aya mwana wa cukuru ũrĩa kumaga cukuru nĩtũkĩona nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna mĩeremano rĩ twendie mĩgũnda ĩno harĩa twaheirwo nĩ thirikari rĩ tũhote gũthiĩ kũhakũria. Habemus Papam Cardinale Maprevost nyokite gũkũ kũnyitithania na Augustinians mautaga wĩra gũkũ Kenya na thutha-inĩ ona nĩakoretwo arĩ missionary kũrĩ igwĩta Kenyans tũramenya nĩ mũndũ ũgũtũmenya baba mũtheru tũkuhĩrĩirie na njĩra nene. Ithuĩ andũ a kanitha ya Katholiki nĩtuona mĩtaratara ĩthiĩ wega mũno. Ndogo njirũ ĩgũkaga, ndogo ĩngĩ ĩgoka ĩkarega gũka njerũ, ndeka ya mũico ndogo njerũ yoka. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya marucini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Turambiriria na ndeto cia kieha kiria kiraire mwena wa Molo thutha wa andu 12 gukwira mutino-ini muru wa barabara uria urahanikire itura-ini ria arimi barabara-ini nene ya kuma Molo guthie Njoro. Mutino uyu wa hwaĩ ningĩ nĩ ũratigire andũ angĩ 8 magurarĩte arĩa rĩu marathie na mbere na kwamũkĩra ũrigiti mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Nĩ mutino ũrakuruhanirie ngari ya matatũ ĩrĩa ĩrateire breki na kũgũthana na rori kĩongo gwa kĩongo. Mwandĩki witũ Molo Joel Kimani wa Njũgũna araire akĩrũmanĩrĩra na ici cia kĩeha. Kũringana na arĩa mareyoneire mutino ũcio, ngari ya matatũ ĩrĩa ĩraumaga mwena wa Moro ĩgĩthiĩ Naikuru ĩratuire breki na gũte mwerekera harĩa ĩragũthanire kĩongo gwa kĩongo na rori ĩrĩa ĩraumaga Naikuru ĩgĩthiĩ Moro. Amarĩtwo njĩtagwo John Mũrĩithi tũkuma Nyahũru tuoka tũgũthiaga Moro tuonera accident Aremis twaringana na Nissan kĩongo gwa kĩongo ĩtũrĩkire kũgũrũ yambĩrĩria kororo yatũkora yatũringa. Mutino ũcio ũtigĩte andũ 12 matete mĩoyo yao, arũme 6, atumia 5 na mũrutwo ũmwe ũrĩa ũraumagĩra thukuru. Mũthenya wa mũthenya twakorwo tũgĩtigwo na andũ makĩria 10 arĩa makorwo makĩonekana thĩinĩ wa mũtino ũcio. Ngari ĩno na mwana wa cukuru ũrĩa kumaga cukuru cukuru ĩtagwo ya DB gũkũ itũra rĩitũ rĩa Elbagon ũrĩa ngari yaga break
mwaki haria arugamagira stage yao ngari endelea guikũrũka yakinya gũkuĩrĩria kona-inĩ ĩno ya andũ etagwo arĩmi a mko ngari ĩyo yagwa kũgũrũ yanja kũrũrũ na yakorwo ĩgĩcemania na rori ĩno ĩrĩa kumĩte mwena wa Nyahururu na rĩrĩa yakũhuo andũ aingĩ nĩmakorwo magĩkuo na tũkaiga pore kũrĩ famĩlĩ iria ciothe yahutio nĩ mũtino ũyũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Amos Njũgũna wa Njoroge kana Abuhi, koguo tũrahoya Ngai ahote kuoya acio matigwo nĩ andũ ao thayũ na arĩa mahonoka Ngai amahe kũhona kwa naihenya. Nĩ matũra kũrĩa warubaga Nyayo, angĩ mamĩrĩ yathiĩ Moro na amwe mathiĩ mwena wa Naikuru. Aikari hamwe na ahũthĩri a barabara ĩno maugĩte mĩtino mĩingĩ nĩ ingĩhĩte barabara-inĩ ĩno makĩmĩgiritithania na ũkunderu wa barabara hamwe na marima maingĩ marĩa marĩ barabara-inĩ ĩno. Mũtino ũyũ wa barabara wahanĩka tondũ wa ũkunderu wa barabara, tondũ korwo barabara rĩu manjarie na hagĩa na rĩũrĩro rĩega tũtingĩona mũtino ũcio. Na handũ haha nĩ hakoretwo hakĩgĩa na mĩtino ya bara o wiki nĩ tũkoragwo na mũtino wa barabara. Nĩ tũrahoya thirikari itũ tondũ kuma itũra rĩa Njoro gũthiĩ itũra mwena wa Moro bara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ njũru mũno, ĩna marima, bara ĩno nĩ ngunderu na ĩna kona njũru mũno iria nginya itakoretwo ikĩrĩmbwo, nĩgetha ndereba mũgeni agakorwo akĩmenya atĩ nĩarahora kona sharp nĩgetha agakorwo akĩhota gwĩbanga. Ũguo tũraiga thirikari itũ kũgerera andũ a Kenya matigĩrĩre bara ĩno nĩ yathondekwo to the standard, tondũ bara ĩno nĩ bara nene na nĩ ĩgeragwo nĩ ngari nyingĩ. Arĩa maragurarire maratwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Elbagon na Nakuru PGH harĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha nĩ atĩ Pope Leo wa 14 na ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 69 rĩu nĩwe mũtongoria mwerũ wa kanitha wa Gatoreki thĩinĩ wa thĩ. Baba Mũtheru Leo aracagũrirwo thikũ ya kerĩ ya kĩgomano kĩa makandino mũciĩ-inĩ wa Vatican. Ndogo ya rangi mwerũ ĩronekanire kiuma ihoero-inĩ rĩa Sistine Chapel ndagĩka nini thutha wa thaa 1 ya hwaĩ-inĩ mbere ya mũthikabu mũnene kumĩra ngoroba-inĩ na kwanĩrĩra gũcagũrwo gwa Pope mwerũ akĩhũthĩra ciugo cia Kĩlatini habemus papam igĩtaũrwo twĩna Pope mwerũ. Na mbere ya gũtuĩka baba mũtheru, Leo wa 14 ararĩ Cardinal Robert Francis Prevost, raia wa mabũrũri ma Amerika na Peru, agĩtuĩka raia wa mbere wa Amerika kũiyũkia gĩturwa kĩu. Na baba mũtheru mwerũ ti mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, kuona nĩ acerete maita matanyihire matatũ arĩ mũthikabu na kardinali, rĩa mũthia arĩ mwaka mũthiru kũrĩa acerire mwena wa Babadogo. Sam Njũgũna nĩ aratũcorera mbica ya ũtũro wa baba mũtheru Leo wa 14. Thutha wa mathaa 36 ma makardinali 133 gũkorwo marĩ ihoero-inĩ rĩa Sistine Chapel mũciĩ-inĩ wa Vatican, baba mũtheru Leo wa 14 nĩ aracagũrirwo. Habemus papam Cardinalem Prevost. Baba mũtheru ũyũ mwerũ aciarirwo tarĩki 14 mweri wa 9 mwaka wa 1955 thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Chicago, Illinois, kũrĩa aciari ake marĩ na ũraiya wa Kĩfaranja, Kĩitaliano oro ũndũ ũmwe na Kĩspain. Amũrirwo gũtuĩka batĩro wa kanitha Gatoreki tarĩki 19 mweri wa 6 mwaka wa 1942 kũrĩa arĩ wa kĩũngano kĩa Augustines. Thutha ũcio mũthia-inĩ wa mwaka wa 2014 akĩamũrwo na gũtuĩka mũthikabu, na mĩaka ĩrĩ thutha ũcio tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka wa 2023 akĩamũrwo gũtuĩka kardinali nĩ mũtigaire Pope Francis. Anatungata thĩinĩ wa ikĩro itiganĩte ũtungata-inĩ wake, na hamwe na ikĩro ici nĩ gũtuĩka mũthikabu wa diocese ya Peru, kũrĩa aingĩ mamũgwetete ta mũndũ mwĩnyihia na ũrĩ mũtugo wa kuuma andũ na kũmathikĩrĩria. Kũringana na ũrĩa akoretwo akĩruta wĩra tondũ arĩ mũmissionary na matenya kũmenyerera arĩa mũno mahinyĩrĩkĩte, arĩa me kanitha-inĩ iria njĩthĩ iria itakinyĩte itarĩ na hinya, na kũmenyerera arĩa ona mariganĩire. Ndirĩ na nganja atĩ baba ũyũ mũtheru mwerũ Leo the 14th wa 14 nĩ agũtũteithia thĩinĩ wa kũmenyerera kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Baba mũtheru Leo wa 14 ti mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ, amu anacera Kenya maita matanyihĩire merĩ. Mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru nĩ acerire mwena wa Babadogo gũkũ Nairobi, kũrĩa atongoririe igongona rĩa kũhingũra kanitha ũmwe mwena ũcio. Babadogo, after many years, the last time I was in Kenya I think was around 2011, and it is a blessing to be back.
Ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ĩyo agĩtungata ta kardinali atĩtĩrithirie bata wa rwendo kũhĩmbĩria arĩa ahatĩrĩrĩku ta ũrĩa Kristo ahĩmbĩirie andũ othe. Brothers and sisters in Christ, we too must learn to open the doors of our heart in charity, not closing ourselves to anyone, especially those most in need, opening our hearts, opening the doors of our hearts to truly be members of the church. Ndũmĩrĩri yake hĩndĩ ĩyo ĩkĩonania nĩarũmagĩrĩra nginyo cia Baba Mũtheru Francis, ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie kũna ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mbere ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa kwamũrwo ta Baba Mũtheru. Kũringana na mũthikabu mũnene wa Diocese ya Nyeri Anthony Muheria, atarĩirie rĩu kĩrĩa gĩkũrũmĩrĩrwo nĩ igongona rĩa mitha thikũ nini ciũkĩte mũciĩ-inĩ wa Vatican, rĩrĩa rĩgakorwo arĩ igongona rĩa mbere rĩa Kardinali Robert Francis Prevost kũrĩtongoria arĩ ta Baba Mũtheru Leo wa 14. Kwĩna igongona rĩrĩa rĩtagwo installation rĩgakorwo kuo hihi kiumia gĩkĩ within 1 week. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na etikia a ndini ya Gatoreki thĩ yothe nĩ matũgĩrĩtie gũcagũrwo gwa Baba Mũtheru Leo wa 14 kũrĩa mwena wa Kirinyaga matarĩirie mwĩhoko mũnene nĩ egũthiĩ na mbere na gũtongoria kanitha na njĩra ya ũrũngĩrĩru agĩthingata nginyo cia Kristo. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Tumesomoka tiwe mutongoria ithuĩ andũ a kanitha ya Catholic nĩ tuona mĩtaratara ogo njirũ ĩgũkaga ogo ĩngĩ ĩgoka ĩkarega gũka njerũ ndeka ya mũico ndogo njerũ yoka. Nĩ arũmĩrĩri ya kanitha wa Catholic kaunti ya Kirinyaga na marĩa maretereire ndogo njerũ mbere ya Baba Mũtheru wa 267 gũthurwo. Ithuĩ athomi ma Catholic tũgakenu tondũ na gũtĩkĩnani na ta wiki ũrĩa kwĩragwo thukũ thate ndogo njerũ nĩ yoneka. Ithuĩ twĩta arũmĩrĩri a Catholic nĩ tuona ndogo njerũ yauma na ũndũ ũcio watũma tũ celebrate mũno na nĩ tũuga rĩu nĩ twagĩa rĩu Papa mwerũ. Njerũ ĩrakorirwo ĩgĩtĩkĩra gũthurwo gwa Cardinal Robert ũrĩa arĩkoragwo agĩtwo Baba Mũtheru wa 14 kuma mwena wa Amerika na ũrĩa wathurirwo arĩ na mĩaka 69. Omen imposuit Leonem decimum quartum, qui sibi nomen imposuit Leonem decimum quartum. Baba Mũtheru Leo wa 14 arakorirwo agĩthurwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa Baba Mũtheru Francis ũrĩa akuire na mĩaka 48 gũkũ Anthony Muheria akiuga Baba Mũtheru Leo wa 14 nĩ gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa iratũ cia Baba Mũtheru. How he listens, he's a person who listens deeply. He listens quietly. He is not one who's rushed to start telling and speaking. So I know he's an amazing person, listener. So we in Kenya, he knows Kenya. He's a missionary. He knows mission land. So for us in the younger church and missionary church, we're very happy. Arũmĩrĩri ya kanitha wa Catholic kaunti ya Kirinyaga nĩ mugĩte marĩ na mwĩvũko mũnene na Baba Mũtheru mwerũ Leo wa 14. Mwerũ no nginyagĩrie kũrainisha kanitha witũ wa Catholic ũrũmĩrĩre watho na ũrũmĩrĩre mĩtugo itũ ya ũndũire. Tũtingĩenda kanitha ũra support gay, lesbian. Niĩ no nyende oke mũndũ wa thayũ na mũndũ mwĩnyihia mũhoreri na mundu mutana, yani just mundu mwega. Popu not the popu very flexible. Kirifu Trinoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Shesheni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio rĩu nĩ atĩ mũtaratara wa kũmba kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC rĩu ũthiĩte ũkinyanĩire thutha wa mũtongoria wa bũrũri kwamũra mũikarĩri gĩtĩ na makomishona arĩa mekũihũria mathenya marĩa mararĩ ho. Marĩtwa ma Erastus Edung Ethekon ũrĩa ũramũrirwo gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ na makomishona angĩ 6 rĩu mekwerekerio bunge-inĩ ya bũrũri nĩguo mathũrimwo. Wona mahĩtũkio nĩ bunge magacoka kwĩhĩtithio na marĩtwa mao macabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari na nĩgetha mambĩrĩrie wĩra wa kũharĩria gĩthurano gĩũkĩte kĩrĩa gĩtigarĩtie thĩ wa mĩaka 2.5 gĩtabanio. Theuru wa Mbogo nĩ aratarĩria mũtaratara ũrĩa wĩ mbere.
President William Ruto ni athurite Erastus Edung Ethekon gutika muikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC wana bunge ya bũrũri ya mũhetũkia. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio hwaĩ-inĩ wa ira nĩ mũtongoria wa aruti wĩra a mũingĩ bũrũri-inĩ Felix Kosgei. President oho nĩaramũrire angĩ atandatũ kuma harĩ kenda gũtuĩka commissioners a kamĩtĩ ĩyo. Gatagatĩ-inĩ ka arĩa maramũrirwo nĩ hamwe na Anne Njeri Ndiritu ũrĩa nĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti na ũrĩa umĩte kaunti ya Nyandarua. Moses Aratarara Mkwana kuma kaunti ya Kakamega, Mary Karen Solbit kuma Uasin Gishu, Hassan Nuru Hassan kuma Madera, Francis Odhiambo Adol kuma Kisumu na Fahima Alafat Abdara kuma kaunti ya Lamu. Kamĩtĩ ya mwanya ĩratongoragio nĩ Ndagĩtarĩ Nelson Makada ĩroire ihinda rĩa mweri ũmwe gwĩkithia interviews arĩa marendaga iturwa icio na gũcoka kũneana riboti kũrĩ president kũrĩ tarĩki 6 mweri-inĩ ũyũ. Wakiri wa Home Gĩkonyo rĩu akiuga bunge ya bũrũri-inĩ rĩu ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki ya gũthũrima wagĩrĩru wacio mũgwanja na gũcoka kũneana riboti kũrĩ president ũrĩa ũcokaga gũcabithia marĩtwa mao ngathĩti-inĩ ya thirikari na kwĩhĩtithio. Kũringana na katiba ũrĩa yugĩte atĩ arĩa magũthurwo itĩ-inĩ icio no nginya marĩtwa mao mahetũkio nĩ bunge. Thutha wa bunge kũmathũrima bunge ĩngĩiga na atĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩthurwo, President Ruto agacabithia marĩtwa mao ngathĩti ya bũrũri ĩrĩa twĩtaga Kenya Gazette, na kumagia hau marĩkia marĩtwa mao marĩkia gũcabithio ngathĩti-inĩ ya bũrũri Kenya Gazette mehĩtithio nĩgetha mambĩrĩrie wĩra wao ta makamĩcina IEBC. Wao nĩ akiuga kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao nĩ kĩnene kuona mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura nĩ mĩcerere o hamwe na kweheria arĩa makuĩte thĩinĩ wa register ya aikia a kura. Mena wĩra mũritũ ũrĩa magũkorwo makĩruta tondũ ihinda rĩa kwandĩkithia andũ ta aikia a kura no rĩthiĩte matukũ mathiathiĩte. Nĩ magĩrĩirwo gũthondeka register ĩngĩ ya aikia a kura ona kweheria marĩtwa ma andũ arĩa makuĩte kuma register ĩrĩa ĩrĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Oho wao nĩ akiuga mĩhang'o ya gũthũrima mĩhaka na icigo cia ũmbunge mĩhetũke nĩ mahinda ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩyo ĩbatiĩ gũkinyanĩria. Kũrora mĩhaka kerĩ marĩtwa ma icunjĩ cia mbunge na mĩhaka yacio na gũthondeka icigo ingĩ angĩkorwo nĩ kwagĩrĩire nĩ icerere tondũ mĩaka 12 kuma mĩhaka ĩrĩa ũkarorwo yathiririe mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Ningĩ Wahome nĩongereire kuga wĩra wa kũharĩria gĩthurano gĩũkĩte ũbatiĩ kwambĩrĩria thutha wa kamĩtĩ ĩno njerũ kũingĩra wabici-inĩ. Kamĩtĩ ĩno yatigirwo ĩtarĩ na commissioners thutha wa ihinda rĩrĩa marĩ gũthira na arĩa angĩ magĩtiga wĩra o hamwe na gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wayo gũtigwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa Wafula Chebukati ona gũtuĩka itĩna rĩake rĩa gũtongoria kamĩtĩ ĩyo nĩ rĩathirĩte. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Thũri wa Mbogoro rũcinĩ. Nja ya bũrũri nĩ atĩ bũrũri wa Amerika nĩ wĩtĩkĩrĩte kũgũithia magoti marĩa ũragathĩkĩire indo cia kuma bũrũri wa Ngeretha arĩ hamwe na ngari na cuma. Ĩno nĩ ĩmwe ya ngirimiti njerũ ĩrĩa ĩkinyanĩirio gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Rĩanĩrĩra rĩrĩ nĩ ihũmũka kũrĩ iganda bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa ona Ngeretha ĩtanyĩtwo kwanĩrĩra kũgũithia magoti mamwe kũrĩ Amerika. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ ona indo itekwehererio igoti na igũtigĩrio gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa igoti. Ngirimiti ĩno ĩrakinyanĩirio gatagatĩ ga President Donald Trump na Prime Minister Keir Starmer. With this deal, the UK joins the United States in affirming that reciprocity and fairness is an essential and vital principle of international trade. The deal includes billions of dollars of increased market access for American exports, especially in agriculture, dramatically increasing access for American beef, ethanol, and virtually all of the products produced by our great farmers. And our Secretary, as you know, of Agriculture is here. Brooke, thank you very much for being here. Thank you so much. You'll let the farmers know. In addition, the UK will reduce or eliminate numerous non-tariff barriers that unfairly discriminated against American products, but this is now turning out, I think, really to be a great deal for both countries because it'll be really great for the UK also. So they're opening up the country. Their country is a little closed, and we appreciate that. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 2 rũcinĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Onye kuja thirikari na mbunge he akenya kahinda ka kumithoma ohone kikindo gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tafarira yo tauku matura-ini unyitanĩri-inĩ na ministry ya kigina kana the National Treasury. Wagatano tariki kenda mweri wa gatano mukawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurika ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026. akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wiyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ona kumite, tuko andana, tuoneke
metaga Sami Irogo mari na muthuri wetwo Isaia nä rwimbo rwatukinyiria thaa imwe tukitie ndagika 24. Karibu sana muthikiriria wa Inoro FM. Umuthi ni muthenya wa Friday, na Friday rigukinya tukoragwo twihariirie kurikia wiki. Maundu marakiri maingi, maundu ni maingi, ciana iracokaga thukuru, rent irarihagwo kiumia giki, uguo maundu marakiri maingi, na nikio turakuririkania ati twi haha nawe rucini nigetha tukinyukithanie ikinya gwa ikinya moja kwa moja nigetha tukorwo tukirora guikarite. Ndona andu akuma kure mwena mama Wangari, salimika sana. Umesalimika sana mimi. Uliza Jeff kwani nifanyia nini? Hasomagi SMS zangu. Hey. Nigashoki kuma Kirinyaga. Kani kachoki tena imekuwa personal. Oradirigete kubu, oradirigete. Kwa na SMS ya kachoki. Acha. Mutaririo mwira tiriri. Kiwe kenire nake. Yes. No kimwire ndimwe nikoragwo ikire nyinge muno hi twaga guciona. No nitukigeragia gutwika ati nitukoragwo tukirora. Yes. Na iria tungihota. Tutingihota ugithoma ciothe. Atiri undu. Iguru ri uguo nitumendete othe ona aria matatwandikigira ndumiri mundu wothe warahukite ruciri rwa mothe we mitambo-ini ya Inoro tukwire good morning. Arahoka othie ukamathe na tukwenda kwamba gutonya mugunda nigetha ithue ni tondu nitumenyaga urimi witu ni thirito na niguo ona tumona tukinya tukinyite ni tondu amwe itu tuthomete na tukehumba ona tugathi na mbere ni tondu urimi na nikio murimi tukwenda tugukundie cia Amito 5.7 WDG ino ni kuma kwa Botakem dawa ya kurwa na ngoga tugaga uhoro wa wanangiki uria urehaga mugunda wa bebe ni cithukangagia muno bebe na gwata tukwiraga ethiaga haria ngoro-ini ya bebe gatonya igoka igathie karekia matumbi karia bebe ciakwe kono ne kanina nikio twendaga kumenina na Amito 5.7 WDG ithondeketwo gutigirira ati riria ngunga ciagwa gwaku mugunda bendo gubatara kumaka ringi ni tondu we na murato gwitwo Amito 5.7 WDG na to ngunga eninaga ninaga tuta absolute thrips, red spider mite, leaf miners na aige tutambi na turogi tuhuru ta thini wa mimera ingi. Ria turaria uhoro wa Amito 5.7 WDG ubataraga o gwikira githimi kia gramu 5 lita ni 20 cia mai. Ikira Sky Seal Gold wahuhira no wanina ngoga na tutambi tungi no ni kuri Max Grow eno turaugira ni foliar fertilizer itago 24-18 etukanetio nitrogen, phosphorus na potassium neno tukwiraga ni njega ya guteithiriria mimera yaku ikure iukaga na micro elements iria itumaga mumera uguthuke na ruwa uhote kugia mahuti maingi uthondeke irio wikinyire meri igie hinya ona watu gukua nginya matunda uciare wega kana ni matunda kana ni nyeni kana ni kabici kana ni waru kana ni nyanya riu menya 3 ni Max Grow neno huhagirwo gikiro o giothe tondu ni foliar fertilizer ya guteithia mimera ikure wega ino bataraga mililita 20 hari lita 20 cia mai na nironeka agrovet icio yaku na kwanyu ni wega woranirie na Muriuki kugera 0725504039 toga ni 0725504039 oke wone utiganu wa mimera yaku kuringana na article 252B ya gatiba na gwakinya na maundu megie procedure cia section 54 na section 7 kuria kwa Independent Electoral and Boundaries Commission Act chapter 7C ya mawatho ma Kenya. President ni arakorirwo agicagura andu aya wa mbere aretwo Erastus Edung Ethokon, Annie Jerry Waderito, Moses Alutalala Mukwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol na Fahima Arafat Abdalla. Aya ni megukorwo makirugamirira kamiti ya IEBC kana kamiti ya ithurano na mihaka IEBC na undu uria ukoretwo wina thina muingi muno bururi-ini witu wa Kenya. Right. Hingo ciothe tweka githurano kuma mwaka wa 2007 nikio twahitukirie gatiba tene gutiamenyekanaga wega githurano gigekwo ri ona MO1 Moi okiraga kauga nitukamwira niri no ni tondu wa maundu maria mahanikire mwaka wa 2007 gugituika nitugwikira
watho wa ithurano thĩinĩ wa gatiba ũrĩa ũrĩtũtongoragia nĩ tũrĩmenyaga gĩthurano nĩ kĩarĩ mweri wa kanana waĩrĩ kana Tuesday ya mbere na nĩ tũgĩkoretwo tũtarĩ na IEBC kwa ihinda iraya na ũngĩrora kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraumire kũrĩa kwa Felix Kosgei andũ aya othe o mũndũ ahetwo rĩtwa na kaunti ĩrĩa aumĩte ta rĩu ndona Fahima nĩ wa Lamu Odhiambo nĩ wa Gĩthumo Nuru Hassan nĩ wa Mandera Mary Karen nĩ wa Uasin Gishu Moses nĩ wa Kakamega na Ani Jerry Derito nĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua gĩcia nĩgeria kũgeria kuonania ũhoro wa waramu wa bũrũri witũ na kana gũtuĩka atĩ gũtirĩ mũndũ athutũkanio nĩ maragerire gũtuĩka atĩ ona korwo itĩ itirarĩ nyingĩ o kũndũ nĩ kũroirwo ũmwe nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na representation ya kũigana nĩ tondũ nĩ ũraririkana nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno gũtuĩka atĩ wakorwo nĩ marĩtwa ta mau mathomeko kaigua gĩcigo kĩmwe nĩ kĩaheo marĩtwa merĩ matatũ na ngũgĩciria ona timu ĩrĩa ĩrahetwo wĩra wa gũthuthuria andũ aya rĩ ndĩ na kĩũria thĩna witũ nĩ ma commissioners thĩna witũ thaa ici nĩ IEBC thĩna witũ ũkoretwo ũrĩ ũcio thĩna witũ ndigwĩciria ũkoretwo ũrĩ ũcio no ke tuge ũmwe ũrĩa weho nĩ atĩ twende kana tũtiende IEBC nĩ ya bata mũno gwata ihinda tarĩ tondũ kuria nĩ kũrĩ andũ matarĩ mũmbunge ihinda rĩu rĩothe ũhoro wa wĩyathi wa andũ na mĩhaka ya kwao nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ nĩ kũrĩ amwe makoragwo na arũmĩrĩri ana aikari aingĩ mũno gũkĩra icigo iria ingĩ nĩ kũrabatara gũkorwo kwĩna IEBC nĩ tondũ wende kana tũtiende tũgĩkinya mwaka wa 2027 no nginya tũrĩthiĩ meharĩrĩria-inĩ nĩgetha tũingĩre gĩthurano-inĩ ũhoro wa ũmbi wa IEBC ũkoretwo wĩkano-inĩ ka o mũkenya o wothe nĩ tondũ nĩ kũragio ciũria tarĩ ũmũthĩ ona kũngĩtuĩka nĩ kũrabatarania gĩthurano no ũkũrũgamĩrĩra tũkũgera njĩra ĩrĩkũ rĩu beyond gũria kana nĩyo tũrabatara kwa ihinda rĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ kuria whether we like it or not njokeria kĩũria gĩakwa nĩ ya bata mũno kũringana na mwaka wa 2018 gwatuĩkire thĩna witũ na ndũrĩ hau thĩna witũ rĩ ũkoragwo kũrĩ andũ o amwe kuonwo nĩo matongoragia bũrũri gũkuona atĩ gĩturwa gĩkĩ kĩnene rĩ gĩa president rĩ gĩkoragwo na kabira cigana kabira igĩrĩ akorwo ti mũgĩkũyũ mwena ũyũ nĩ mũkalenjin mwena ũyũ akorwo ti mũkalenjin mwena ũyũ nĩ mũgĩkũyũ ũguo rĩ thĩna witũ rĩ ti kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka thĩna witũ nĩ mũnene makĩria nĩkĩo kwĩrekanaga atĩrĩrĩ kuria na hĩndĩ kamwĩra ũroge hau ha atĩ thĩna witũ ũhoro wa ũtongoria wa mũndũ ũmwe is it the tribe or is it the individual nĩ tondũ tareke tũrania atĩrĩrĩ nĩ no tũtũre twathĩtwo nĩ kabira ĩmwe na kũgĩe na ũhoro wa no thikĩrĩria tondũ is it the tribe that is leading nĩ ũtongoria wa kabira tondũ nĩ twagĩire Kenya twĩna andũ aingĩ mũno no tũgĩre hihi kabira iria ingĩ itarĩ ciathana gũtuĩka nĩ hĩndĩ gwathũka makĩria nĩ tondũ ũtongoria ndigwĩciria nĩ ũhoro wa ũkabira nĩ mũndũ wĩna rwendo rwa bũrũri nĩ mũndũ ũĩ ruo rwa Akenya nĩ mũndũ ũraigua maũndũ marĩa marabatarania tondũ kũngĩtuĩka gĩtuĩke rotational tondũ gĩtuĩke gwakũgĩa na watho tũkauga atĩrĩrĩ gĩturwa gĩkĩ gwakorwo tũrarĩ na mũkalenjin rita rĩrĩ na mũgĩkũyũ rita rĩrĩ gĩtikanaiyũkio nĩ mũkalenjin kana nĩ mũgĩkũyũ gatuĩka nĩ tũgũthungũkana hihi tũgagĩthiĩ kabira icio ciothe rĩ twaya gũtuĩka rĩu ithuĩ ũrĩa tũrekaga rĩ nĩ kabira tũrĩcagũraga ti ũhoro wa ũtongoria unfortunately rĩ bũrũri witũ wa Kenya rĩ tukoragwo tukĩrora maũndũ megiĩ mĩthingi ya ũkabira kuma atongoria aitũ nginya ithuĩ ene tiga rĩu na kũu kũraya ũrathiĩ nginya ithuĩ ene ũguo nĩkĩo gwatuĩkaga atĩrĩrĩ gũcario njĩra ĩngĩ ya gũkuruhania andũ othe thĩinĩ wa thirikari kwĩna gĩtĩ gĩa president kwĩna gĩtĩ kĩa mũtongoria wa arĩa metagwo a ũregani kwĩna prime minister na maũndũ mangĩ ta macio ũguo rĩ thĩna witũ ti maũndũ macio mothe thĩna witũ nĩ inclusion kana thĩna witũ rĩ nĩ gũkuruhanio thĩinĩ wa thirikari kũrĩ andũ othe maikaraga makaigua atĩrĩrĩ na ithuĩ rita rĩrĩ nĩ twaikio nja na ithuĩ rita rĩrĩ tũtinatwarwo wega ũguo rĩ unfortunately kana ũndũ ũrĩa wakĩha makĩria nĩ kuona atĩ ithuothe rĩ tũikagia kura
kuringana na mithingi itu ya kinduriri na undu ucio rire ugacenjia na nikio ndonete Gen Z mathiete wega ni tondu o matire nduriri o matire ngawe umite ku o maragia horo wigie bũrũri witu wa Kenya na muthenya na tugakinya hau ri ngwiciria as you say ni tugathi kundu kuraihu ni tha ya 1 na ndagika 33 tureke tombe tuikire tugicokereria ni tugucoka kwa Bota Kem nigetha tuigure murimi angikorwo agibanga indi mbere ndareke tombe tuikirio hanini tuthie kuria Kena Ndukoe turicoka tore maundu megie ugima wa mwiri kuma Gloria F1 rutu na Gloria Star F1 kuma gwa Simlo Seeds Kenya mboga irakura ikahana mahatha ni kuigana na o wega urito wayo ugikinyia kilo 4 nginya kilo 5 mboga urahanda riria riothe ungienda mwaka mugima ni mboga itatoragio ni orugari ina mirimirumu mboga iretiria mirimu ta Fusarium yellow gramu 75 cia mboga ya Gloria Star F1 no hande eka ngima na thutha wa thikũ 75 nginya 80 ukagetha mboga uroretie thoko rangi wayo ni uri wa kuguciriria maitho wa blue green na gucema wayo ndungiwitigithia kuhora makiria cera nduka ya Simlo Seeds Kenya area ihakuhi nawe. Simlo Seeds, superior and reliable. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugena umwetu Inoro nikuo mucie Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Ere igoro no irashinda mu Inoro Kena Ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro oye hoye atereri eni oyo ungigathie kanitha o wothe wona mutungatiri mwekirire gukira Ngai kanitha ucio wetagwo na githungu cult mahoyaga mutungatiri wao niguo ati mutungatiri akiingira uguo maugite ngemi makaruta itambaya mabererekagie ona ndironire ange mahatage mathambagiria mutungatiri wao nginya gwake nja guthambia thimiti iyo na rami ni thambagio akigerera ho no kuri ange mathambagiria mathambagia rami uguo mutungatiri akihituka na rihituke ngari thiini ino ni meguthambitie bara ati ahituke mundu ucio no urathi wega abi mundu ucio niwe ugiukaga na Ngai wao okaga na mutungatiri kugwo matikoragwo na Ngai niwe wokaga nake kugwo ndigacoe kunegenio ni andu acio ndoce kunegenio nio ni hari umenyo wao kinyite na matiguthira meguthi magiciara gwaki akiruka kiu mutungatiri agirire kuheo gitio no ndagirire gwitigirwo niguo riu ri those are two different things no ndungiuga tutikametigire na riu muroka gutuhunjiria wikirite bunduki haha wega iguru tukona na ni urigiceirio ni arumia mena mewani meiru kihunjia mundu ucio ngia kumwitigira wiki ati ongi nake mundu wina mucinga na arugamirirwo ni mahuruki mana no kuri andu tacio eni ukarigwo atiriri kai ng'ondu ingiri ya muriithi ni wake mucinga agiuka gutuhunjiria niwe gukuheaga uhoro wa menya muno eni tondu wariri Paulo laini yo wagera ri laini yo wagera ni ndimionete muno eni haiya ukarigwo atiriri kang'ondu ingiri ya muriithi yokini nona nigukinyete hau rondo ni twamera mundu nero arore ona makiria hari okugerete ri uhoro wa Ngai na muhunjia ri ndona ni kuri dini na ungai niguo dini ri ni tondu turia kuri no tweranire tuhaga iremba atumia maraihie nguo tutikaria nyama kiumia agana twikage atia ucio niguo udini witu ungai ni ngwataniro yakwa na Jehova uria nie tuyaine na Ngai wakwa nja ya dini na tondu ndona ta umwe no horo ri reke gutige tabothi uhorere uhoro ucio no twarie rucio tukawarie rucio reke turokanire Kena Ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu ndukigeithike giathe giki gitu kiogima mwega wa mwiri uria tugaga ni kirathimo ni kio giki na ni gwenda turore horo wigi sciatica nerve githikiririo marigitari makiari horo wigi sciatica nerve turagwo yambiririo ro haha Njohero guikuruka gwega ikuruka ginyagio kuguru-ini ona kiari-ini kiria kinene kia Nyariri na nerve no kana horo wigi sciatica ni koragwo igiteithiriria muno makiria hari horo wigi ma mwiri ni kuiguaga rimwe mundu ugatiriri jikarire thi ng'andire kuguru kumwe gwatigai guku kugi kwambiriria makaya mayangi maigutana
nikio na Dr. Shege Mwangi akiererera uhoro wigi sciatica. Dr. Shege, karibu. Nĩ ngatho Wambui kũhe kanya gaka nĩgetha twarĩrĩrie thĩna wa sciatica. Sciatica nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩkĩoneka kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ nĩ ũgĩkoragwo gĩgĩtũmi kĩa mbere gĩa 10 kĩa gũtũma andũ mathiĩ magethe ũteithio kuma kũrĩ ndagĩtarĩ, nĩ tondũ wa gũkorwo magĩturwo nĩ mũgongo kana ũrĩa andũ maugaga gũturwo kana kũrĩo nĩ mahĩndĩ. Sciatica nĩ kumana na kiugo gĩa navu ĩmwe nene thĩinĩ wa mwĩrĩ, navu nene biũ thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩtagwo sciatic nerve. Sciatic nerve nĩ mũberethi mũnene mũno wa nerves ũkoragwo umĩte mũgongo-inĩ wa mwena wa kĩanda, na ũkoragwo umĩte kuma kũrĩ mũgongo-inĩ wa kĩanda ũrĩa wetagwo lumbar na sacrum region. Navu ĩno nĩ ĩteithagĩrĩria maũndũ maingĩ, tondũ navu ĩno no ĩteithagĩrĩria ũhoro wa gũkorwo magũrũ makĩgĩa hinya, ũhoro wa gũkorwo ũgĩtwara information ya gũcontrol thũngĩ ya mathugumo, ũhoro wa gũkorwo ĩkĩhota gũcoordinate information kuma spinal cord gũikũrũkia thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ wa nagũkũ kĩanda. Thĩna ũyũ wa sciatica nĩ wonekaga nĩ tondũ wa gũkorwo sciatic nerve kana navu ĩno ĩhihinyĩtwo, na ĩhihinyagwo mũno nĩ disc iria ikoragwo iteithuranĩte ihĩndĩ na ihĩndĩ, na cio disc icio nĩ ikoragwo cirĩ hũthũ na nĩ itũmaga mũndũ agĩe na thĩna disc ici cingĩ hĩndĩ ĩrĩa ciacomoka ciauma harĩa ikoragwo, na mũno mũno ũhoro ũyũ wa disc ici nĩ ũkoragwo ũrĩ wa gũteithia ku absorb shock kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arũga, kũgirĩrĩria ihĩndĩ na ihĩndĩ kũhutania na gũteithia mũndũ kũrũgama wega, nĩguo kwĩndagwo twĩtaga posture maintenance. Na ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ disc ici nĩ ikoragwo igĩteithĩrĩria thĩinĩ wa kũmenyerera spinal cord. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa disc ici ciacomoka nĩ itũmaga mũndũ agĩe na thĩna wa gũkorwo navu ĩno ĩtagwo sciatic nerve ĩhihinyĩtwo, na yahihinywo nĩguo mũndũ agĩaga na dalili ici ciĩtagwo sciatica symptoms. Dalili ici ikoragwo irĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ na njĩra ya gũkorwo mũndũ akĩigua ruo mũgongo, na mũndũ akaigua ruo rũnene rũrauma mũgongo rũikũrũkĩte magũrũ-inĩ rũhana tarĩ rũheni, nĩ gwĩtagwo shooting pain in the legs, na ũgũkora hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akorora kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arekihĩra kana mũndũ gwathimũra ũkaigua ruo rũrũ nĩ ruongerereka mũno. Andũ angĩ no makorwo na dalili cia kũganda kana kũigua tarĩ tũcindano kana tũcingiri thĩinĩ wa kũrĩa navu ĩno ĩtũmaga ihonge cia kũguo, nĩ ũkora mũndũ nĩ araganda magũrũ, kaigua tũcingiri magũrũ-inĩ, na mahinda maingĩ nĩ ũgũkora mũndũ ona rĩngĩ nĩ araremwo nĩ gũkorwo akĩruta mawĩra make kana kũrũgama ihinda inene kana gũikara thĩ ihinda inene tondũ ũrĩa mũgongo ũmũturire. Wambui thĩna ũyũ nĩ ũrehagwo nĩ tondũ wa posture ũrĩa hihi mũndũ aikaraga akĩruta wĩra, na mahinda maingĩ wonekaga gatagatĩ ka mĩaka 30 na 50, na mũno mũno tuonaga kũrĩ males kana kũrĩ athuri aingĩ gũkĩra atumia. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ hihi akorwo ena ũritũ mũingĩ nĩguo wĩtagwo obesity, kana andũ arĩa hihi marutaga mawĩra marĩa maritũ mũno nĩmo wĩtaga heavy manual job, na ũndũ ũngĩ mũnene mũno ũrehaga thĩna ũyũ nĩ kũgucia thigara kana tobacco smoking. Rĩu Wambui hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ thĩna ũyũ na waga gũthondekwo, mũndũ nĩ athiaga nginya akagĩa na ũhoro wa gũkorwo ena thĩna wa gũcontrol mathugumo, ũgakora angĩ nĩ magĩire nginya na thĩna thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa gĩbamĩrĩ. Mũrwaru oka nĩ tũmũhũraga mbica ya x-ray na ya MRI nĩgetha tũkona disc ũrĩa ĩmũhihinyĩte, na nĩgetha thutha-inĩ tũkahota kũmũrigita. Nĩ ngatho. No igua ũhoro na ũhoro wĩgiĩ sciatica nerve he bata kũmenyerera, wĩmenyerere na wĩrore, nĩ tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na wĩikare wega. Inooro nĩ station yakwa ya maisha, ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inooro coke kũrĩa kana kũrĩa mwena wa mũgũnda tũrĩme na Botakem mũthikĩrĩria na njĩra njega. Rĩu tũraingĩra kwa Beloti 720 WP nĩ tondũ wa kũrũa na mathĩna ma mbaa. Rĩrĩa mbaa yagwa gwaku mũgũnda ĩtigaga hathara, ũgatigwo ũkĩũria gwathi atĩa, ũgatiga mũgũnda waku hwaĩ ũrarĩ mwega, ũgacoka ũgoka gũgĩkia rũcinĩ, ũgĩcoka mũgũnda ũkarigagwo mahuti mararĩ ma ngirini mahana rangi ũyũ nĩkĩ tũrakwĩra ũhoro wa kũrũa na mbaa. Mĩrimũ-inĩ kana mĩrimũ ĩrĩa ĩũkaga ĩgatuĩka atĩ nĩ yathũkangia mĩmera itũ, nĩ kũrĩ nyanya, nĩ kũrĩ waru.
kwi minji kwi meciri neno gatagate wa mimera igi ne hutagio ne ba nikio turakira horo wa Beloti 720 WP ino riria wa mitukania na Sky Seal Gold wahuhira wega ni ukunina kaima na ba mugunda gwaku ni wega tukuririkania ati ikaraga wiharirie ni tondu riria turarima no nginya turecemania na maundu maya uhoro wo cenjia wa riera ugatuika riu ni kuri na murimu uma mugunda wa itura na keni aregire kuhura riu wegitira yaku ni tondu nduthie kwira mundu uyu ngimurigaini ati no nginyagia ba etuike ati anga ni mwagitira hamwe ni wega riu we ugitire mimera yaku no kiririkania ati ubataraga githimi kia Beloti 720 WP githimi kia gramu 50 hadi 20 cia mai ni wega tukwira ati nayo Sky Seal Gold wekiraga milita 2 nginya 3 nigetha enyite na tambe wega ikoneka na ithimi tiganite na muriukie tayari gukorwo akiaraniria nawe no tukiuma akwe Beloti ke tuingire turore uhoro wa Epic 130SC murimi kurwa na tutambi ni ukuona ume ni ukuona ndedo iria thecaga igatuika ati riu ni yathukangia mimera ni ukuona muthigiri ni ukuona skills mimera yaku igatuika ni eirire ni tondu ikagia tera nyitana ni tondu uria inyitanite ni ta kigurumu kana ni uhoro wa muthigiri na skills nikio turakura riu uhoro wa Epic 130SC ino mimera yaku riu iguthera chwa netwike ni kwota guthondeka irio ni tondu riria watuika ina muthigiri ni iremagwo ni guthondeka irio nikio tugukwira ati weriria weciria uhoro wa guthondeka mimera yaku tonine ume thigiriri thrips Mary bags leaf miners turakwira Epic 130SC riu no warie na mundu gwetwo Muriuki akwire uhoro wa systemic oro domwe na contact jira iria igiri Epic ihuthagira kunina tutambi turakwira ni 0725 504039 goko ni kwa Botakem Mother's Day special kenera discount utagetigire hinda riria gukungwira atumia General Tembea Kenya tureda andu machere Kenya na View Travel mweri-ini wa gatano Mother's Day month agikorwo ni gicwa-ini kana githaka-ini twina marihi utangiona kundu kungi ici ni cia aria megucerera kuria gwa View Travel ugenda guthie Pride in Flamingo Jacaranda Indian Ocean Pride in Flamingo kana ni all inclusive ginya SGR package Diani Reef Beach Resort and Spa we murubuye na njira njega no twende boe thimu ici 0703254254 turari horo wigie gutembea Kenya ukorwo uikarite wega ukorwo fangite maundu maku no gikorwo gikenera kana gindu gigwitwo Mother's Day iria ni atariki 11 ni muthenya wa Sunday thaimwe na ndagika 46 Netiza wa mathako safi karibu tu hanuke harone ni jitagwo Moses Gige faida tupu kocha munene wa kirafu gya KCB Patrick Odhiambo ori timu na ciake wika uria wothe cingihotani getha kwandikithia hotani thini wa mission ya umuthi kurema gukorwo makingethanira na kirafu gya Shabana FC KCB mena nyotani ne ya kwandikithia hotani amumatri marandikithia hotani thini wa mission cia ithano hetuku cia ligi. We are very ready for this game. We have been having bad times. Maybe we've lost 2 matches consecutively, which is not a good thing. But we are trying our best. Maybe we can redeem ourselves with this match against Shabana. We know it's not going to be an easy one. It's going to be a tough one. Looking at the trends of Shabana, the recent matches that they have played, it's a winning team. From the trainings and how the players are responding, they are very positive. We just hope that we'll get good result into that match. Nao Belgium mwena wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua no mathite na mbere na kuria atongoria na endia mathako mwena uyu gwitikira kuhura njeki athaki na nigetha gukuria iheo ciao na Patrice Simbili niaranirie nao na kaharuria riboti ino. Atongoria aya a Belgium na iki ni athaki a mathako mwanya mwanya maria nimo table tennis, chess, volleyball, football na basketball micini wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua ni mashakaite ni namba nene ya Belgium aria matanahirwo na iheo mwanya mwanya cia mathako makoretwo makehwo icirio ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na atongoria makiuria na makinyiriria thirikari nene na thirikari ya kaunti gukorwo
ikimatandikira nigetha guthii na mbere gukenerera na gukuria taranda ciao. Ihinda-inĩ rĩu nĩ makũmithĩtie na njĩra nene atongoria amwe arĩa makoretwo makiungumia kamwene rĩrĩa kwĩna macindano ma irabu cia mĩbira mwanya mwanya kũrĩa irabu imwe citikuruhanio mashindano-inĩ. Jina langu Stanley Kiama. Kukuja kufungua kiwanja na kupeana pesa kujenga kiwanja. Ni sisi vijana tutacheza. Ni sisi vijana tutafaidika. Ni sisi vijana tutainua talanta zetu. Inoro Magago County Nyandarua Njita Coaches Office Simbili. Na muthia kirabu kia Manchester United gigacemania na kirabu gia Tottenham thĩinĩ wa fainali ya gĩkombe kĩa UEFA Europa League thutha wa irabu ici cierĩ kwĩgatĩra tigiti ũyũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Tottenham marabungire Bordeaux na bao 2 gwa kĩbũgũ ũgeninĩ, gũkũ United makĩhahama Athletic Bilbao na bao 4 kwa 1 kĩharo-inĩ kĩa Old Trafford. It was a brilliant ball by Dorgu to get him in. Lovely shot. Look at the smile on the face of Mason Mount. Is that the goal to send Manchester United to Bilbao for the Europa League final? Free kick taken by Fernandes. And as the crowd was singing, Casemiro put it in the net more than he knew. Asante. Uwe niguo kwa ni haro-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha, ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro bas no tuthiĩte o ũguo wega na nĩndĩramenya ona tũkĩrĩmaga rĩ father kana Pope ũyũ twĩ nake mwerũ rĩu rĩ ũranĩrĩrwo mũthenya wa ira rĩ nĩokĩte gũkũ maita merĩ, nĩokĩte gũkũ 2011 na nĩarokĩte gũkũ 2014 arĩ 2024 sorry 2024 maita maya kire thutha muno na kũringana na ũrĩa ndĩraiguaga gĩtarĩrio rĩ atĩ nĩ mũndũ mwĩnyihia mũno, nĩ mũndũ mwĩnyihia mũno na nĩwaigua athire Peru ena mĩaka 49 atungata kũu mĩaka 100 mĩaka 20 na nĩ kũrarĩ na hatirĩ handũ rĩtwa rĩake rĩrokaga onaha hatirĩ ona marĩa maragwetekaga magĩtuĩka atĩ nĩmekuoneka tarĩ bo mekũheo ũhoro wa Pope gũtirĩ handũ arokaga oronaha ona ndigũcihe mũndũ ũrecirĩtie ũhoro wake na ũmenye nĩ kũrerĩgĩrĩrio maũndũ maya megiĩ tũkĩaria na Father Charles haha rĩ maũndũ maya megiĩ gũcagũra Pope nĩ marerĩgĩrĩirwo atĩ gũtirĩ Pope ũcagũragwo na rita rĩa mbere ũguo agathiĩ arĩkĩtie na ũrakĩũria kana no ũrombe tondũ nona tarĩ kũngĩgĩtuĩka ona tũraikia kura kũrĩa bunge rĩ gwĩciogwo nĩguo maũndũ ma Ngai magĩrĩire atĩ we ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ kwĩhakanĩrĩra ndũngĩbatara kũruta kĩndũ kwa Ngai gũtirĩ dustbin rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wĩna gĩthĩna na ũrĩa ũrehete ũhiũhĩtie icinga ngwatĩro rĩ nĩ gabica kerĩgĩte gwĩkĩrwo nĩ president wa America wĩtagwo Donald J. Trump kũroria atĩrĩrĩ ĩkaĩ hihi Pope kana hihi Trump amenyete atĩ Pope akauma America nĩ korania ciũria icio nĩ korania ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa mapope kana hihi Pope wa ura wa cardinal wa Africa kũroragia atĩrĩrĩ kwanĩrĩrwo gwatuĩka nĩ tuona ndogo njerũ rĩ andũ maroragia hihi Pope ũyũ ekuma Africa hihi Pope ũyũ ekuma Italy hihi Pope ũyũ ekuma ekũndũ gwĩtagwo Myanmar acio mararĩ first runners up mararĩ Myanmar amenya tarũ Myanmar matitĩkĩtie maũndũ ma Ngai bũrũri ũcio ũkoragwo na andũ aingĩ mũno metagwo nĩ Buddhists rĩu rĩ gũkoria atĩrĩrĩ hihi mũndũ ekuma kũrĩ Trump rĩ ndonire hau mĩtambo-inĩ agaikaikĩrio ciugo nini itarĩ ciugo itarĩ titete nĩ njega ti njũru mũno no nĩ ciugo itarĩ njega akĩrwo hihi rĩ kai aramenyete kai hihi arĩtie nao
no gacoka ukerekana atiriri maundu megie githurano gia Pope ri uria makoragwo marugamirĩirwo ri gutiri hindi mangikorwo mena uteti uguo o ringi tukiuga riu tukiri na Pope mweru ukorwo miaka 39 muthuri muthomu muno maundu ma mathabu mundu urakirikana ni mwenyihia muno ndaiguira kiaria kiratini wega uguo wega Spanish ndaigua kiaria wega githungu ndaigua araragio wega uguo ni mundu ngwiciria ni metagwo multilingual kana metagwo atia yes mundu aragia thiomi itiganite akahota gutuika ni aragia rũthiomi rwa githungu ni aragia rwa kĩngeretha ni aragia rwa gĩfaranja na tugakihoya ati Ngai wa mwero muhe hinya wa gutungatira andũ bilioni 1.4 ti oro muhuthu ona ti oro wa raithi tondu riu wa mbere matua maria rikoragwo agitua ni marikoragwo makiri na effect nene muno na tugakihoya ati kuria kanitha-ini wa Gatoreki ni megukimuhe kana uteithio rwothe angibatara na support oro undu umwe na thini wothe tondu kanitha wa Gatoreki ni ukiri na mirigwiciria the othe na ni wega tukimwire onake agitongorie andu kuringana uria Ngai egukimwatha na twakinya hau ri ukireke twambe tumukaribithie na ruru nigetha kuma hau ri tugithie tutware kuria kwa Botakem tumenyera gugiikarite na ukimenya riu ati maundu ni macenjetie maundu mothe ni macenjetie riu maundu ni meru na neronekanaga muthu ucio very emotional wa murora ri neronekanaga nera hakinyite handu gakengeria tari maithori uguo it's not an easy fit na horo wago atiriri kuria aiko mundu wa gutongoria MCA wakwa nyini amenyaga neguo MCA wika na wodi acha mundu ne makithagia riu ringiheo imagine atiriri MCA ngimaka muno riu tigo uguo yothe Cristiano mio yao mariendago kamahoyagira ukamekagira mitha kwagiriirwo ni guthina njira etangituma uhingice no mundu ni mundu niguo ndukae gutuika ni ukuonania marakara muingi-ini tio mawaganu mau twiciragia nginya uria areikua miario yake uhoro wa gugia na conflict na kuria no kurigiaga to nginya makadino rimwe ni mathia makahengesa no kuuri uhoro wa gutua macira mao ageikarira gite kiu nigetha ona atue kuria ni ti horo wewe mwana gwaku nyomba na ne mame wika na twana twiri ni mundu 1.4 billion na tigo guo no ari fataraga guteithia nginya aria matare a dini ya Gatoreki ni tondu horo wa gwatana horo wa utungata nduthutukanagia nginya no ari thia nginya kuria kwina andu aria matare aetikia age Cristiano undu uria ni riu ungenetie ni atiriri Ngai andu aria mabangite horo ucio mundu akambage gukorwo hikanitie ri ni mamenyete No
Gikuyu kwaya atumaga njarahe cieni-inĩ irĩ nduru kana cieni-inĩ nduru, na nĩ rwĩmbo rwatũkinyĩria wega thaa 2 yatigario ndagĩka 2 nĩgetha tũkorwo twĩna ndereti ya mbeũ njĩthĩ. Nĩ rwĩmbo rwega mũno, nĩ ndona mwarimũ Njagoni akĩingĩra kĩrathi aranjĩra nĩ rwĩmbo rwega, na Father Kimani twathomaga nake onake ekũrĩa gũgwĩtwo Mwea, akoragwo mĩceni ya Mwea, ageithĩke sana na andũ arĩa othe magwĩtĩtie rwĩmbo rũrũ magĩtinde wega. Asante sana. Ngwenda tũtware kũrĩa kwa Bota ndagĩka o ĩmwe tu, nĩ tondũ nĩ tũkwenda kũrĩma nake Fidelis akorwo eharĩrĩrie na mohoro nĩgetha nao mbeũ njĩthĩ magĩũke matwĩre nĩ atĩa mareciria. Botakem cia Azaton, dawa ya gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa mĩmera itũ yagĩa kĩro gĩtigũitĩka, tũrangia ũhoro wa nyanya, waru, minji, mboco, kahũa, ndengũ, tũtukanie na Skyseal Azaton nĩgetha inyite wega ĩteithĩrĩrie mĩmera itũ, nĩ tondũ rĩrĩa twahuhĩra Azaton rĩu mũmera ũcio rĩrĩa waruta kĩro gĩgũikara kĩnyitĩrĩre na yambia kũruta tũmatunda ĩkorwo na hinya wa gũkua itunda, gĩtunda kĩnenehe kĩagĩre na gĩtuĩke nĩ gĩkũgĩa cama. Nĩkĩo tũrenda we ũmenye thiri ya Azaton ĩno nĩ tũtukanagia na Skyseal Gold, nĩ tondũ wahuhĩra Azaton we ndũrĩ hathara ũgũtara, gũtirĩ ũndũ mũru ta rĩrĩa mĩmera yaku ĩrutĩte kĩro ĩkaruta kĩro ũgacoka gĩgoka gũkagĩa rũhuho kana nyoni ciomba ndagĩka ĩmwe ĩgatuĩka gĩothe ũgũkĩrogota thĩ. Nĩkĩo tũkũhuhĩra Azaton ĩteithie mĩmera itũ nĩ tondũ wa kũgitĩra kĩro gĩitĩke ona tũmatunda tũitĩke na koguo kagĩa magetha maingĩ, tugaga boom harvest. Kwĩna Bench 300SC, ĩno nayo nĩ ndawa njega ya kũrũa na mathĩna ma mĩrimũ ya kahũa. Tugaga ũhoro wa coffee berry disease, tukagiga ũhoro wa coffee leaf rust, tukauga ũhoro wa late blight. Rĩu twakwĩra rĩrĩa kahũa gaku karatuĩka atĩ nĩ kahutio nĩ wega ũkarore. Ĩno yũkaga na njĩra ithatũ, ĩgitagĩra, ĩkahonia na ĩkanina kaimana. Bench 300SC ũkũmĩona thĩinĩ wa ithimi itiganĩte nduka yawe kwĩna kwanyu, na wahuhĩra ũmũthĩ cokerithia thutha wa ciumia 3 kana ciumia 4. Mĩtukania na Skyseal Gold 0725504039 tũraria ũhoro wa Bench 300SC. nake Fidelis nĩ mũkinyu nĩgetha tũthomere marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri cihandĩte thaa 2 rũcinĩ. Inoro Rushine. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 2. Ethari ngũĩ makiria ma 3,400 arĩa matwarirwo nĩ thirikari mũgũnda-inĩ wa Shalom gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra title cia mĩgũnda yao. Oho nĩ maramũkĩrire mbeca iria cionganirio thutha wa kwendia mũgũnda ũrĩa magũranĩire, na nĩ ikinya matũgĩrĩtie ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra mĩaka 17 kuma rĩrĩa mahamũrithirio mĩciĩ yao kũrũmĩrĩra ngũĩ cia mwaka wa 2007. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ acerete mũgũnda-inĩ ũcio wa Shalom na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Makĩria ma mĩaka 17 kuma rĩrĩa mũingĩ ũyũ wahamũrithirio hĩndĩ ya mbara cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007, rĩu nĩ monete ũtheri thutha wa gũikarĩra mĩgũnda yao na kwamũkĩra maratathi ma title deeds. Mahinda marĩa tuonire nĩ twaheo nĩ thirikari mĩgũnda, nĩ twacokire tũkĩyũria kĩũria, mĩgũnda ĩno twegũrĩire rĩ tũgeka atĩa nayo? No tũgĩcoka tũkĩona atĩrĩrĩ, nĩ kaba tũngĩmĩendia tondũ handũ hau nĩ congested mũno, nĩ handũ hanini. Rĩu tũkĩona nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna mĩeremano rĩ twendie mĩgũnda ĩno harĩa twaheirwo nĩ thirikari rĩ tũhote gũthiĩ kũhakũria. Twaheirwo mũndũ 10,000 tũkĩgũra kamũgũnda karĩa tũraikaraga, na mũgũnda ũcio warĩ mũnini tũtingĩahotire kũiganĩra ithuothe twĩ 3,100. Now currently the verification na mbere andũ confirm namba ciao iria marekererwo mbeca, each and everybody ekwoyo ciringi 22,000. Mũingĩ ũyũ rĩu ũgaĩirwo ĩka 2.5 cia kũrĩma na buroti kũrĩa amwe ao makĩte. Ũguo kĩmanjĩka kĩa 10,000 iria mahetwo nĩ thirikari kũmahũra njeki kĩgĩcoka thutha ũyũ kwendio thanju cia mĩgũnda ĩrĩa magũrĩte na gũcoka kũgaĩrwo mbeca icio. Na thirikari ĩgĩtĩkĩra na ĩkĩgũrĩra members, each and every member ĩka 2
na quota. So we decided properties yetu to nini mugunda wetu ni munini, members make resolve ndisho beshedio na o mundu acokerio bio ciake. Thaici kira tureka ni process ya confirm maritwa mate o mundu maritwa make mesawa acokekerirwo mbeca ciake through the bank. Twina gikeno ni tondu titheru ni twetire ihinda inene handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Sharom gicigo-ini mbunge kia Rongai thiini wa kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga muthenya wa ira ni marataririe munini wa president Professor Kithure Kindiki uria gicigo kia mbunge kia Mwea gitigitwo na thutha hari uthii wa na mbere. One thengia gukorwo mucere mwingi uria uriagwo bururi-ini ukoragwo umite mwena ucio na matongoretio ni mumbunge Mirima Ingi undu mwe na murunawe wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari ni maramuthingatire ekirire kwerekeria mahinya ma thirikari mwena ucio na niguo gicigo kiu kiarahuke. Watu wa Mwea wamesafa for a long time. Wakati tutaconstitute IEBC, tafadhali naomba Your Excellency tujaribu Mwea ipate 2 constituencies. Kuna mahali inaitwa Wamumu Odapa. Hizo feeder roads ni mbaya sana. Watu wanalipishwa gunia moja ya mchele kutoa kwa shamba kupeleka kwa barabara wanalipishwa 1000. Lakini tukitengenezewa hiyo barabara, hiyo gunia moja hata mtu anaweza jipelebea na baiskeli. Zile mabarabara zinakuanga kwa maeka. Tafadhali, najua bajeti iko kuu, lakini anzia na 2 wards only, imoja ya east, ingine ya west, na next year ufanye ingine east na west. Na munini wa president ni aramerĩire atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũiga keheri kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrũmbũiya imwe cia tabarĩra iria citarakinyanĩire mwena ucio. Barabara zetu zilikuwa zimekwama na niko na list, hakuna haja nirudie. Niko na list ya barabara za Mwea hapa ambazo zimekwama. Zingine contractor wamerudi tu kama wiki 2-3 imepita. Niko na habari nzuri kwa watu wa Mwea na watu wa Kirinyaga. Mungu ametujalia kwa sababu uchumi umeanza kudhibitika kidogo. Sasa tuko na pesa za kukuamua, kujenga na kukamilisha. Na ekwirwo atatu ni marakinyire igoti-ini ria Thika magikuruhanio na thitango ya uragani. Joel Gitaka Kariuki, Steven Shegemaina na David Kiraguthuo ni marakanire thitango cia kuraga James Njenga Nduta mari ngwataniro na mundu ungi umwe uria utarari mbere ya igoti. Mathitangitwo ati kuri tariki 28 mweri wa Januari mwaka uyu ni mahurire makiguraria na makiuraga mutigaire Njenga ari gwake mucii mwena wa Munyu Gatua Thika. Riu meguthie na mbere guikara rumande kwa ihinda ria thiku 20 na niguo kuhe mweke igoti hamwe na mwena wa thitango kurora uira uria utemanitio. Cira uyu gathikiririo ringi tariki 28 mweri wa gatano mbere ya mucirithania Florence Mushemi. No gĩũtarĩ mbere ya igoti nĩ mwona guikara rumande kwa ihinda ria thiku 20 uria ari mũgarũ na watho. Joel Kitika nĩ makanatima that it's not true. And it is also noted that an affidavit of compelling reasons has been filed, which that is opposing board. And you are supposed to reply to it. So the court has given 7 days to the counsel for the defense to file their reply affidavit. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira igwithirana wega ikihanda thaa 3 rucini. Wanyitanira nanie Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maina mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Onye kuja thirikari na mbunge mahe akenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ ndũkona mpirire makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea.
kaunti ya Kirinyaga ukatumurika ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemini ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026. akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makinyita. wiyumĩrie ũnyitane na andĩki aitũ mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inooro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa gũthũrima kĩgĩna kĩa mũingĩ rwa IPF rũtarĩirie Akenya marĩ kĩgĩna gĩa gũtitikithio mũrigo mũritũ kumana na budget ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna wa 2025-2026 na ũrĩa ũgũcũngĩrĩria thogora wa ũtũũro kwambatĩra. Kũringana na Daniel Mũrakaru ũrĩa nĩ abithaa wa ũthuthuria rũhonge-inĩ rũrũ, atarĩirie thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kwandandũra njĩra cia ũngania wa magoti mayo nginyagia kũrĩ mabengi oro hamwe na motungata ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca na njĩra ya thimũ, ũndũ ũrĩa waya kũgathĩkĩra Akenya mũrigo makĩria oro hamwe na gũtumũra ciũria ciĩgiĩ ũgitĩri wa ndũmĩrĩri cia mũingĩ. Over the period of years, we have been seeing a series of trends where yes, revenue is growing, but the targets that the government have been setting have been a little bit unrealistic. From a taxman perspective, now within this year, we are still seeing another move, though in a different way, whereby KRA will not be given access to trade secrets. In as much as we understand where they are coming from, they need to strike a balance. It's something that KRA needs to look into. Ihinda-inĩ rĩu abithaa mũtaaramu wa magoti rũhonge-inĩ rũrũ nĩwe Veronica Ndegwa akiuga gũthengio kwa indo iria ihũthĩkaga gũthondeka irio cia mahiũ kuma zero rated kana gũkorwo ikĩehererio thaĩrĩra ya VAT kwaya gũcũngĩrĩria mathogora ma irio cia mahiũ kwambatĩra na ũguo kũhatĩka arĩmi a mahiũ. We seeing the movement from being zero rated to exempt is likely to affect the cost of production of animal feed, and this is likely to increase the prices, and we see now in terms of outputs like milk production being affected by this change. Ngorono ya wonjoria. Kũngĩ nakuo nao arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Kirinyaga marendekithia thirikari magũrĩre mũcere wao ciringi 100 harĩ kilo oroho magĩkinyĩrĩria barabara iria ituĩkanĩirie mĩgũnda ya mũcere ithondekwo. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ nĩwe ũtĩtĩrithĩtio hĩndĩ ya icera rĩa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki mwena ucio. Tupatie kutoka mpunga 85 shillings per kilo tuongeze iende 100 shillings. Ile fidero zinaingia huko kwa mashamba ya mpunga, nimesikia imezoroteka. Naenda Nairobi kutafuta pesa kuja kutengeneza hizo barabara. Ni ripoti ya mwandiki witũ Johnson Mũrĩithi. Ngorono ya wonjoria. Na ucio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩũkũhota kwĩrorera na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mafogora maido nini ukireherwo ni Inooro FM. Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria na nĩ ihinda rĩngĩ tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo marĩgariũra. Tũkũnjĩrĩria kũmũrĩka ũrĩa mathogora ma indo ngũrani mahana thĩinĩ wa thoko ya Ngũrika kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mwandĩki witũ Patrice Mbili agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora mahana mwena ũcio. Na mathogora mahana to bebe cirendio na kilo na o kilo erendio ciringi 60. Gũkũ nacio mboco cikendio kilo na o kilo ikendio ciringi 55. Minji nacio cirendio irebe ciringi 1,000 nginya 1,500. Itũngũrũ cia ngwacĩ cikendio o kilo ciringi 45 kana ciringi 50.
waru nacio irebe cirendio kuma ciringi 900 nginya ciringi 950. Marigo namo matatu marendio ciringi 35. Nyanya nacio cirendio kilo ciringi 80. Noguo niguo mathogora mahana thĩinĩ wa thoko ya Ngũrika kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kuma thoko-inĩ ya Ngũrika thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Thoko-inĩ ya Njabini Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, karati ikũnia rĩmwe rĩrendio ciringi 2,500, kabici ikũnia rĩmwe rĩcikendio ciringi 700, macungwa ikũnia rĩmwe nĩ ciringi 400, minji ikũnia rĩmwe nĩ ciringi 4,000, nacio waru ikũnia rĩmwe nĩ ciringi 2,500. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Simon Ngure. Na mũciĩ mũtukotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Onende kũria thirikari na mbunge itũ mahe Akenya kahinda ga kũmĩthoma, oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga, ukatumũrike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, tũkwamba kũgeithia ageni aitũ arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio cia Inoro FM, na kuma hau tũcoke tũingĩre kũrĩa kwa Imperial College oro ũndũ ũmwe na kwa andũ megwĩtwo Amaze. Reke tũnyite ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Sam, karibu sana. Thank you Jeff, niĩ njĩtagwo Sam kana Uncle Sam. No kutigwo kinanio njĩtagwo Mbugu wa Ng'ang'a. Very good. Gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua Kinangofu. Very good, karibu sana. Twari hana Friday na nĩ twacoka nĩgetha tũkirĩkĩrĩrie harĩa twakinyĩte. Ndereti ya mũthenya wa Friday nĩ yarehire tumbo joto kidogo kũrĩa gũtuĩka mbeũ njĩthĩ nĩ mũrĩega mũno. Mwatuĩka kwaria mũhana thirikari itũ ya Kenya, kwaria nĩ kwega, idea nĩ njega, gwatuĩka action zero. Nengero cio nake atũgeithie wĩ mwega. Ndĩ mwega. Yes. Amarĩtwa njĩtagwo Njeri wa Kahiga kuma kũrĩa mwena wa Ndaragwa kũndũ gwĩtagwo Kirita Ward, na ndĩ mbeũ njĩthĩ, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, na ngacokia ngatho atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watũcokia rĩngĩ studio, na nĩ tũcokagĩria Royal Media ngatho
tondu manake hoto ni mutu heaga platform njega muno na mutiroraga miaka ya mundu kana uria mundu atarie as long as the ideas are brilliant you are open to giving us a platform. Wewe no emaleta incoming woman rep doneta kuria ukuroretio gukarurio majitaga Sherika Nyandarua andu Nyandarua na ni maraiguire gaceri ga Kirinyaga ni kauta wira mwega na nikairitu kanini oneto ceri riu marakiugo nao magie gaceri kao tondu Njeri was elected at 27 years 2027 ngako na miaka 27 koguo marakiuga ko mweno ya nira wakire ri matigananie bau mweno uyu nigetha bururi ugi atongoria magiruga mabunge marugamirire kirima tugo kuithio tugakororo urake we taburukie na ugeithie muthikiriria jitagwo Nick Muthumbi kuma Nyeri mukoro-ini handu ha gwitaga kindu gacokia ngatho muno kuri Inoro nĩkũnyita ũgeni kũnyita ũgeni okorwo nĩ wanyu yambataga igĩrĩ yakona ya gwitũ yes Nyeri kwĩrote nakuo koguo tie na ũru kũu nĩ gũciarwo ndikaraga kuo ikaraga gũkũ Nairobi ikaraga Kiambu very good rĩu tukwambĩrĩria na kiuria kiundoria Sam na ngwambĩrĩria o harĩ we ngũria atĩrĩrĩ tondu nĩ mũrerekana mwina ideas njega mwina wendo wa bururi mutikoragwo na kiama mutire undu ati mutire ati wangana wa kabira ngoyo ni waki ni mugahota gukorwo mukiactualize maundu macio kugakinya hindi ya githurano ngwiciria gitumi gia twage gukorwo twina gitumia tukorwo turi na parties au woga ni gutwika ni ikoretwo iri kanyaga thirikari go compromise whatever movement ando menayo tariu aiko ni kuona uria gwathire mwaka muthiru kuma tariki 25 mweri wa gatandatu andu aria me quote and quote juge we position ta atongoria movement ake as we speak mari compromised all the two so muwe faga tage kudi muwe fage muwe idwe ni idwe so and so murahe thirikari kanya au kwa compromise unaona no tuginyitana nie na weta Jeff na Sam Hare tugere ure ithuothe rero tikwenda gikundi no kira giturehete hamwe ni uko tunaitanya rimwe twenda gwareka bururi twenda bururi ituthie na mbere hakiri fatore ko wako ithu twitagwo ABCD the fatatire rutu eni no kengori atiriri hau na ni hega muno netwana no honda kurodera jamba ici ngira mera you people ogo Jeff ngo ni muraria muno ni tukoretwo ko ihinda iraya na ni enjoy ogo kaundu kegate all of the people that were on the forefront they were compromised. Correct. How will you move ahead mutari nadu aria magiota gwikathi tondu mutingethie ta bururi wothe andu beo njethera megukunia ingi muno na ngikorwo cio ni matuika compromised what makes you think ona yo ngigia kanya kaundu gituika compromise no you see lakini kiuria kiega muno kiuria ngoretwo ngiuria na heke ndio tulikaniriwa na tuko tutharanire fio kutoke politics ya Kenya shiko very for lack of a better word mass minded ni mass minded tigo rĩu ndio kana muria wea kwina kamukuji cia local shall take place for the rest of this month na kwina gazette notice ya o county kuri andu magiro ko magithire tigo koguo ri hado tinde ugo moruga no kore turari ari nikige gutuma ndikandi kamukuji tayo jikare the jute maoni mako jugira ndenda bururi utwarwo tondu riu gutwikite uria kuhana ri oingira haria watu kwenda gutuka mutongoria uroka ukaheo gitina gya kugakira no wathi haria kamukuji ri wathi uria urauga Sam uria urauga Jeff uria urauga ri our collective responses will make a bigger impact as opposed to we can how to get at no kwa yetu kwa nenda-ini so my approach is no be to active participants gutongoria bururi uyu yes ebeo jere ugo moroga ni tukihorera muno tugetekera gutongorio tugetera gutongorio and for the last probably 10 years nikio ondia ginya modo tasifu na kiuria how do you tiaga sabadi todo for the longest time adu matiari na matiashugulika na odu maoteti yes and nikio atongoria itumari na privilege ya kukoria maenda kuigua but now there are adorika rito let us take the forefront of making policies of reviewing policies of approving these policies nikio bunge tarude ishijie kani moe ni modu mege moto probably no niko no mukoni moe girathi ishicio
ciongereirwo 200 per kilo kumaanisha mundu na container hari akiri ari mundu ari ari igoti rya 400 kuriha milioni 6 niguo yo kile makiheteke igoti riu ri kwana public participation but ilikuwa chini ya maji andu matiamenyire ni ahetoka no ukorwo kiona ruo muhuru wa biashara ucio ari haici gitumi ni tondu kuri andu aria mathie gwika public participation no korona matiuru uria gwathiaga na mbere ona tiga kuthie tondu tukoretwo hana twituraga twitaga andu public participation twiraga ndingitiga biashara ya kiumagira gua tiga it has ni normalize maundu maria matagĩrĩirwo tarau ukaiwaga gaceri uma na kundu guthiaga wira kuma na public participation ugo choose ke ni thiaga public participation no maita maigire at the back of my mind ni menyaga mawoni makwa ri maria ngutwara ri na maria maga present ri ni maundu me tofauti na maybe that is where the constitution need to be amended in terms of public participation. It needs to be institutionalized in a way that mawoni maria andu maruta haria ndarago tondu tari with the impeachment ya Gachagua ri andu muga mawoni maria moirwo ngiraudi na maria matwarirwo bunge ri mari meri tofauti. We need to ensure public participation ni ya hold ta whole ministry uria tuona Ministry of Education, Ministry of Health. Tondu at the end of the day nukoragwo na budget cia public participation no matimenyaga nukoragwo na structures cia public participation in the county governments na ginya national governments no andu ingi matikoragwo makimenya but we need to work on the policies around public participation nigetha mundu athie tukamenyaga ingienda kuona mawoni maria ndiraneanire ritari ingithie bunge ha website ni menye ni vote yakwa irari no nigetha at the end of the day matige kuigwatirita mathiaga mageka participation na maoni because in many situations ukoraga governor kana women rep kana mubunge agiraga ituge ciake ciake public participation wanyita acio kama negera fia magathie no aria matari na fia ri ni maoni mauma different na mabunge ucio kana ma governor ucio koguo eventually na county government cikihetokia maundu kana national government ri maita mengi public participation ciira na girwo taarifa ngiredio ucio ri oka rucio kiroko ya andu turakunya no kunya no tondu matirenda andu aria magikona mawoni different makoro magitwo so eventually mkaigua gatirire ni rahetokire na mworia mukona fiu aya ni andu mandikirwo wala andu aria mandikirwo ri ona ungimu yani hetokire gakuya nie ndio ni mule jinu ane namba he basa riroka no umanaki woto namba yake yo gwetwika ni hetokia public participation to respond to the question area Jeff hakureti ri nyabe jere my colleague ti andu ari othe mathire maandamano front line in might kija gutwika compromised ni ndatongoretie maandamano ma Nyandarua tugithie office cia Kwenya tugithie office ingi na tugithie Nyahururu na along the way we lost so many people kina Kasamuel kina Morara everybody else was lost in the Gen Z maandamano in terms of their political stand amwe ni madecide ku graduate magithisia maine na ni njiraga andu ni ndingikiria mundu mahiga ni gwitikira guthikia maine tondu manaki hoto tutingitura farafara tutari na kiama na in the process of Gen Z demonstrations twarikia gutongoria maandamano macio twacoka back home gioka maundu ma impeachment ya Rigathi wa Gachagua na after the impeachment of Rigathi Gachagua now came the conversation of yes ni tone twathi farafara every other time no ni the Gen Z ri ndĩraumĩra ngauga I am leaderless I am tribeless and no amenya amidst all that nukoragwo na different interpretations of what we can do next ni tani ni ndatuire matua ndio na ngwenda kuingira kiama-ini na nikio next week twathi mucemanio haria uri twatwagurio ni Rigathi wa Gachagua to ni ndenda gukorwo kiama-ini ndenda kiama-ini wa Gachagua gitumine giki ndĩrĩũririe atĩrĩrĩ nĩ manake hoto nĩ ndĩrathita Gen Z no manake hoto rĩ ORPP ndĩtĩkĩrĩtie gũkorwo na kĩama kĩa kabira ĩmwe kana age group ĩmwe ona Gen Z twathondeka kĩama no nginya tũthi twethe athuri na atumia arikari anyu na aria akũrũ piũ moke metĩke gũikara neki-inĩ because no party is allowed to be of one age for that reason tukauga atĩrĩrĩ Gen Z rĩothe twathire maandamano rĩ nĩ time mũndũ aikare thĩ acũranie ciama iria cikuo ore kwĩna kĩa Martha Karua kwĩna gĩa Kalonzo kwĩna kĩa na gũkũ DAPK kwĩna kĩa Matiang'i kwĩna kĩa Uhuru kĩa Jubilee kwĩna kĩa Rigathi kĩrĩa kiroka next week wathikĩrĩria line of thought
wigue andũ aya ũrĩa marauga nĩ try on it now, because again in terms of political affiliations it's a very personal matter. Yes. Na ucoke rori atiriri wewe ta mu Gen Z ri gutire hinde kiama-ini kiu arigathi wa Gachagua mangikara youth league tondu youth league ni 35 and below. So ni muingire kiama-ini kiu muthimu wa 80 icio iria ciho metha-ini cia youth, you make decisions in that party. Yes. Sam, we wa thukuru eko ndwe ndaigwa mundu akiwenda kiamba giake. Reke njuge andu a rigathi andu a Ruto ibatie mainuke mari othe hamwe tondu riri hindi ria rigathi ari thirikari-ini aregaga kwaria niki miaka iri arambirie kwaria arutwo metha-ini ya keki niguo aramenyire atiriri thirikari ino ti njega no hindi ria ari hau thiini ndaragia undu uria weho ri ni ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ twethe mũtongoria o ta ũrĩa rũgo no nginya tũkona mũtongoria experienced mũtongoria ũkoretwo thirikari-inĩ kana mũndũ ũngĩhota gũtongoria bũrũri ũyũ tondũ mũthuri ta Maraga rĩ former CJ rĩ no tũtongorie wega mũno tondũ niĩ ndirĩ ndaigua handũ ena ungumania, ndirĩ ndaigua handũ athiĩte akagwa mwena ũyũ. Ĩyo nĩ example ndĩrauga kũu nĩkuo ngũthiĩ no nginya tũkorwo rĩrĩ nĩwe magũtũnyita guoko. Ningĩ rĩ siasa nĩ kĩndũ mũndũ ekoigĩte ngoro-inĩ, ingĩmenya niĩ ndĩrenda kũingĩra harĩa gĩtĩ-inĩ kĩa ũteti ndĩ kana ndeithie andũ aitũ rĩ ũguo nĩguo ngũthiĩ gwĩka. No ingĩthiĩ harĩa na intention ya gũcenjia gwitũ gĩcagi rĩ ya gũteithia andũ arĩa mahete kura rĩ ũguo nĩguo ngwĩka. Kĩrĩa mũndũ akoragwo arũgamĩrĩire rĩ nĩkĩo mũndũ athiaga nakĩo nginya mũico. Tũgĩũka nĩ tũkwenda kũria ũhoro wa public participation tondũ nĩ mwamigweta mũno tondũ tũkoretwo tũgĩka ũhoro wa mĩcemanio kũrĩa matũũra-inĩ. Ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga na nĩ ngwenda mũndũ wa gũkorwo kwa tuere ithabu rĩa mbeũ njĩthĩ arĩa mekwĩyumĩria tondũ nĩ mũratinda na nĩ twauga mwaragia mũno gũkũ tũgoka macinani. Ũmũthĩ rĩu nĩwe megũkorwo na atongoria kuma MCAs abunge ao nĩ megũkorwo na atongoria na andũ a treasury moke rĩu twarie ũhoro wa finance bill. Nĩndĩ nĩ mũtuĩtwo na nyamũ tũrathiĩ kwaria ũhoro wa finance bill ũmũthĩ. Mawoni marĩa matũmĩte mbeũ njĩthĩ acio mwaka mũthiru maumire barabara-inĩ tondũ nĩ mwandimonizire mũno finance bill tũtambĩte ku understand ĩgĩtũma tũte ũhoro wa finance bill ĩkoretwo kuo since time immemorial tondu no nginya ĩhũthĩke nigetha tumenye ũrĩa tũkũbangĩra kĩgĩna kĩa mwaka wa 2025 2026. Mbeũ njĩthĩ nĩ mekwĩyumĩria nigetha omoke nigetha rĩu maiguo kana megũcoka rĩu rũciũ kana kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria twarehe mũndũ wa kwaria cia finance bill mwandĩke huyo ni wa upande wa serikali mnawatuambia nini tutakusalimia wewe tuna Nick Muthombe tuna Jerry wa Kaiga na nitona mundu gwitwo Uncle Sam tugicokerie twari horo wa mbeũ njĩthĩ na andu aya ari kuma rĩu thaa ici nginya 2027 matikagagĩrwo kanya aya auo mahana na mathie marikuruti andu angĩ magokaga nigetha rĩrĩ tugakoragwo twina opinion difference. Tarĩu wĩkĩte maũndũ ma ICT githĩti kwet wewe wĩkĩte kĩ public administration wewe wĩkĩte kĩ environment wĩkĩte maũndũ ma environment hĩndĩ ĩngĩ mũgatũrehera economist ndũkĩ mũtũrehere mũndũ architect ũguo nigetha rĩrĩ anake atũndũ mugaga matihe ũguo atĩ tutimaheaga kanya gagũka kuya katya kuyaria na nigetha ona sheria mwaigua atiriri ciana iria makoretwo magĩthomithia tũrĩ mũndũ tubanyĩrĩ ithuĩ ti Nyandarua ndwakĩona Nyandarua nĩ ragĩtongoragia gĩthomo gĩgĩcoka rĩu maendeleo ingĩra tũrĩa ngima nĩgetha makĩhota ona gũteta na makĩhota kwaria cia ũthii wa na mbere wa bũrũri tondũ tũkorwo tũrĩte ngima na ndaingĩra na mũtu wa Amaze kuma kũrĩa gwa Capwell Industries gũkũ twakwĩra rĩu we rũcinĩ kana rĩrĩa ũrethagathaga wathiĩ shopping yaku tigĩra nĩ wagũra mũtu waku wa ngima wa Amaze. Ĩno tukwiraga Amaze ni premium maize meal grade of A of A of A. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda gũkwĩra wega wa mũtu wa Amaze atĩ nĩ raithi mũno kũruga ũkoragwo na texture ya kĩrathi kĩa igũrũ hũthũ kana nĩ mwana kana nĩ cũcũ kana nĩ mũrwaru nĩ ekũhota kũmĩrĩa mũcamo waguo naguo ndũngĩwĩtigithia ĩthondeketwo kuma kũrĩ mbembe iria njega mũno na ũtheru no bacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ũkoragwo na nutrients itiganĩte koguo rĩrĩa we ũrarĩa gakima
gakima gaku ni uri menyaga ati ukuria gakima kega ukene kana wina andu arata taru tukima no tuthie turie ngima no haria adonirio ni mundu witwa muhia na nigetha tukiria gakima kau tukamenya ni kamutu wa Amaze nikio turakwira ati Amaze imeweza kuria mitambo-ini ukinyaniria hashtag wekira Amaze imeweza ni ukuhota gutuika ati we mikahuro iria ekwe ni ukwigira na tukuririkania ati ona ithuĩ guoko-inĩ no turetha hotani kwa Amaze imeweza tukwiraga Amaze imeweza easy to cook, soft and tasty. Tugithie na mbere ndathie kuria Imperial College of Medical and Health Sciences aya makoragwo magithomithania maundu megie TVET na mathomithagia maundu megie urigiti na maundu megie medical oro ndumwe na health toguo tu mathomithagia certificate oro ndumwe na diploma levels mari na main campus mari na Thika campus na Ikuru campus Meru na Nairobi na mathomithagia diploma in community health and development, certificate in community health and development, diploma in community development and social work, certificate in community development and social work, diploma in perioperative theatre technology, certificate ya perioperative theatre technology, numare diploma in applied biology, diploma in science laboratory, certificate ya the same, diploma in environmental science, diploma in medical engineering. Ohoromakile na omaririe nyamu marina na bashi ya ushadhi munisho 0719 223 kana 0111052600 na baya Thika campus ni 0701 470000 na 0719223223 na odhi kwa www.icmhs.co.ke ni email yao ni admissions@icmhs.co.ke mare Instagram mare X wana mare kura wa TikTok tukwiraga welcome to the Imperial College of Medical and Health Sciences tushokie kwa Amaze nigetha tuikirie dagikemo tushokere na direct hivyo tuga Amaze imeweza kuma gwa Capital Industries guku turauga muturia mwega tugaga premium quality grade area ya iguru muno mumirie na mukene na family yaku dukio yaku ina kwanyu ni ukumiona wewe wathie gwika shopping yaku tigirira ati emewa agura bagiti yaku ya mutu wa Amaze ni menyete ati thondeketwo kuma kuri mbembe iria njega muno iria utangiona ina thina itire thumu wa aflatoxin leo eno ekagwo selected igathondekerwo Kenya mu Kenya na nigetha onake akorwo ati ni arakenerera irio iria arakiria gakima gaku kahuthu kororo ni raithi muno kumiruga ndioyaga mathaa maingi eriko no gatuika ati riria we wa miria ni ukuigwa ino tiganu ni wega tukwiria ati theini wa dukona wathie shelf ni ukuona ni tiganite merenge ni tondu wa nginya branding yayo packaging yayo is on another level na twakwira uthondeki wayo na teknolojia ni top notch wathie duka-ini thio gure mutu wa Amaze na wagura mutu wa Amaze ni ukuigwa utiganu ni umenyete kura kwa hashtag ya Amaze imeweza wona wathie kira katisha gaku kiruga ngima na mutu wa Amaze ikira handu raria gikima wega ni ugwatho uyo mikahuro na ithino turetha ahotani na nikio tukwenda gukwira Amaze imeweza easy to cook na tukauga ni we ugukorwo ukimikenera na ni tukwiraga mucamo wayo ni classy na ni jororo hatirio dogi muthikiriria twashoka kuria Imperial College of Medical and Health Sciences mena diploma in science laboratory technology, certificate ya science laboratory technology, diploma in environmental science and egoda guthie kwa human nutrition and dietetics, certificate yayo diploma in food science and technology, diploma in food and beverage production culinary arts marina certificate oya food and beverage production ugirima udini megie diploma in health records and information on a certificate yayo, diploma in information technology na certificate yayo, diploma in Kenya registered community health nursing regulated by the Nursing Council of Kenya, diploma in community health assistant, certificate in community health assistant, diploma in maudumegi clinical medicine and surgery, numari artisan in health support services na certificate ya health support services ishishio the mari na shio na nikiogweda mwe hore dhimushi 0719223223 kana 0111052600 vikwa www.icmhs.co.ke kana admissions@icmhs.co.ke. Welcome to the Imperial College of Medical and Health Sciences. Tobeto ikiria na tugishokereria tuguthi na mbere na ndereti itu ya muthenya umuthi twina mbeu njithi tukiurania twerekeire ko ta bururi.
Agricultural Society of Kenya ni maramwetera monanio ma urimi ma Mount Kenya Region Mananyuki ASK Mount Kenya Branch maria magakorwo na nyuki tariki 21 nginyagia tariki 24 mweri uyu kiharo-ini kia Nanyuki Showground kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara na sekta ya gĩthomo. Kũingĩra monanio maya no ciringi 250 harĩ andũ agima, ciringi 200 harĩ o mwana, na ngurubu cia andũ 10 andũ agima makarĩhio ciringi 200, nacio ngurubu cia ciana 10 irĩhio ciringi 150. Nĩ gũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria. Arĩa mangĩenda gũkonania indo monanio-inĩ maya nĩ marore mageka booking ciao tene mbere ya mũthenya wa Jumaine tariki 20 mweri ũyũ. Nĩguo kũgũra tigiti cerera www.ask.co.ke kana wandĩke email nanyuki@ask.co.ke. hũra 0722212642. Dawa ya kunina minyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 ithondeketwo na selenium na cobalt. Force 1 ironekana na ithimi cia mililita 100 rĩa 25 nginya lita 5. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũno. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũno. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũno. Haya basi tuna ndereti njega muno haha tathikĩrĩria ũrĩa mbeũ njĩthĩ marauga tutanacoka reke ngũthomere nĩ nyendaga gũtwara na mũtaratara marauga atĩrĩrĩ Jeff ambia Nyox kaya ndikakĩngũithie nayo SMS ĩno yakwa hapa iko wapi. Haya ambia Nyox times have changed tunengerwo nyamũ ĩyo turengerwo public participation iko harĩa X matio tire magĩtura tuthie kũrĩa marĩ ũcio nĩ mũndũ wandĩka ũguo aroria atĩrĩrĩ uthii wa na mbere ũgwĩkĩrwo ku exactly. Haya thikĩrĩria public participation should be done kwa X paces. Times have changed and we should adopt to new measures. Wachana na hizo mambo zingine. Githĩ mũtire kamĩcemanio na arameta Zoom. Yes. Mũge kamĩcemanio na Microsoft. Ũguo nĩ tunengera public. Na mathiaga ona magoti nĩ mathiagwo. There are things that needs to be done on the ground. Nĩgetha muone tondũ tũngĩgĩka public participation ni Twitter na nĩ njega na nĩ kũrĩ mawoni maingĩ mũno na mega ona aya mebangĩire kũ. But I'm asking no ũrĩthiĩ ground kũrora kana maũndũ marĩa mũrabangĩire because the young people are learned. Yes. Nĩ mathĩte university mathomithĩtie. Yes. Na ũgona kĩhoto nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ we need to institutionalize public participation. Ukorwo nĩ kũrĩcagũragwo na CEO wa public participation structure ya office nginya thĩ in terms of national government na county government. Nĩgetha rĩrĩ ukoragwo na budget allocation. Nĩgetha rĩrĩ maheo budget allocation nĩ budget igĩthondekwo ya bũrũri-rĩ methe kĩndũ gĩtagwo website mamĩthondeke. Wekwo website rĩ login cia e-citizen ũrĩa wĩingĩraga NTSA rĩ ndũngĩlogin na cia Nyox no login na ciaku. When people log in into those websites with their national IDs nĩ kuonia mũndũ ũcio na gĩbandĩ nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩikia kura. We need to ensure public participation is digitalized tondũ wa rĩrĩ he mũndũ wĩ diaspora tondũ ici ndĩrandĩkĩrwo message haha nĩ andũ me diaspora ũmwe Chege wa Texas na mũngĩretwo anga Mikras kuma mwena wa Israel maranjĩra atĩrĩrĩ Jerry nĩ tũramũthikĩrĩria kuma Inoro Israel ũcio ũngĩ Texas nĩ aragũthikĩrĩria Nyox nĩma no auma na opportunity ya gũthikĩrĩria radio cia kwao no tũnenda kũigua mohoro ma gĩcagi kwao rĩ nĩ athikĩrĩria Nyox. We need to ensure that tutira-lock out 8 million people for something that can be done online. Angĩkorwo jaji nĩ atuagĩra mũndũ kuohwo njera thĩinĩ wa WhatsApp nyingĩraga ũguo online ũkaingĩra for your civil case. What is so difficult for us to ensure that public participation thimũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ he mũtumia wĩ thibitarĩ nĩ mũrwaru no mwathi kuoya maoni ma SHA
hari mundu we mashinani ni gituge kia governor gitire kia rora miaka 7 no he mutumia ukomete Kenyatta miaka 2 uramwira ati tire muki advertise na mukihe thirikari kanya ati we are paying no mwisho na kwa say ni ri aigire thimu-ini yake auga ati ni ndi Kenyatta ward fulani ndi ndateitheka. We need to ensure that we digitalize public participation because eventually we will one day one time as Kenyans vote like the US. Ukaingira online ukavote ukainuka. Until we get there, let's start with the small thing. Ikora bunge ne thiaga online o muthenya ri. Tunagerwa budget ya digital. Samu tu utekwaretie. Rekwaretie no sawa hati bara. By the way, public participation ni njega muno. Tondu ni tumaga tumenya atiriri ni kiki haha. No riri angikorwo ni mundu macio mothe nitweka online nginya mundu ni athia cukuru online akena na akarikia na kai certificate yake ri public participation ri tech bros meguku matuthondeke system o toguo gaceri kauga haria twithiaga online tukayana comment citu na comment icio tukako ni turahota ku monitor tondu riri nituguthie kuria Nyahururu nie njuge no riri comment icio ciakwa ri ngumenya atia nisikirio ona most nyona atiriri public participation ikago for formality purposes not already decided the decisions are premeditated. In charge of employment. Yes, they will do it for netamote adu igana interview na muramenya atiriri wiroso wa Jeff tumuete heko tuonire mwo mugekithia adu interview tondu niguo kufatia watho no really muramenya atiri at the end of the day this is what we are going to do. The government already knows what they are going to do with the finance bill. They know mogo ni kuhetuka tondu mayo kate adu aya ari maguthii maneo kire maraneo tondu riri already bunge na ingirire executive neikirio muhuko kindu ona gituguteithagia kidogo ni the judiciary ni koguo ri ni tutuike andu digital arangikorwo radio mass media TV ni digital why not public participation? Yes, na public participation ni ndira yeko ri ni mugora mwe technologically survey no mucoka mugathoga ki mugekira AI mukoreta guko tukoretwo you see na AI icio no ithu na no mwaturire ki ni muraturete indo goko mukarugamia buri cia maheri gutingegia no andu mego penetrate thini wa system ici tondu wa mbere ri ni twanie mundu arathi all the systems none of them is 100% na twena mundu urata ukuhata rukinya America guthiaga makaigira imwe kwa jambe uthi murokire gututha hagura ati muraingira bengi ya thi mukaiya bilioni na ikarema gutrace katoni horo wa technology no ria riu kwanja tondu wa wagi wa mawira ri mundu nake we mwe no rio ngiri magatuika compromise igatuika oguo mwathondeka nyamu wega mawonire na ningetha andu akwa mbeu njithi kamera coka ingrai ni kuri ndu tocio ngihoteke now he undu ugire ahora utuka the devil's advocate. I would like to wear that coat kafutika weke ndegekire na riu maundu makwa digitalize public participation and what have you a very great idea very great idea but the idea to ready for as a country reason being number one mugashirika uga uhoro wa citizen yes hari ndiko mugwajari ndiko cigana citizen utaga wira ndiko imwe kana igire ndiko kwaja hari NTSA utaga wira Friday kuma thenya nginya thaa kenda so 1 hour nine jo tondu ni ngiekite muno so assume ecosystems ile tunacho tayari cia maundu essential unajua kitu kitakuwa birth certificate logbook issue systems cha ruta wera ile tigo so tugiyate tware uhoro wa public participation digitally number 1 tutina system cha ruta wera ule shagiro ko shikiruta koko we cannot even build on what currently exists we have to go back to the drawing book that's number 1 we are being realistic here there is the reality and then there is what you think na more than like Theodore number 2 ugo jefoga they are very easy to compromise ithuta beoje there tuguthiro ndega system kega muno kega taki no ithu beoje there waturi huo kana ugo ukena jeshi yaku ukaiga ri public participation no ri tukatuge abcd todo ifadere tikugodo ifadere tikugodo unfortunately ukoro de citizen ati guteka hani ukaone ushoni ikimutho beugiri ogwo ri nicia koshikire muhuko gwikatia so
digital public participation ni idea njega muno, very very amazing idea, but you are not ready for it. Yeah, but public participation ni ko in person, in person eko mwada fo liwagire na nginya mumiorire. Yes. No ge ado matia kugutara ndale ure gwito kwa theshida ikara Kiambu. Yes. Don't public participation ya femicide gukorwo a boardroom ya county commissioner. Dio kora office ya county commissioner koragwo. No ne ngumesharia nginya ndimione. Tondu gitumine ni ati ndinafatana bũrũri witũ na ndinafata maũndũ maya. No kũngĩtuĩka atĩ kĩruta kĩu gĩtwarwo online rĩ, ngũcia mũkorwo mũrĩ platforms ici ta X na K na K, na nĩ muonete ũrĩa andũ meciragia ũhoro wa maũndũ ta maya. Nĩ mũndũ kuga kĩũndũ nginya ũrigwo kĩatarĩ sister kana mami wao. Nĩguo gĩtũmi nĩ rĩrĩ, gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio ari ũguo nĩ kũmenya nĩ kuga it's just an account. Ni pseudo muda ukaite microphone 101. Yes, microphone 101 na kwa Jerry na kwa Jeff na kwa Sam. It could be anyone. Yes. Yeah? So we need to put a face to the name. Good, right? For starters. Yes. This is my opinion, and I stand by it and I die by it. And if you get to make a movement ya Gen Z ya bila kugwa tondu maoni maigire tuhorage thori online. Muke ndari kama ndabana magethira mani Jeff Dahutetio man. Paul sana ndikana. Mumagira after 25th I think towards August. Mumagia street mweko andu atatu. Tacio bila citetwo tauri cihurite ku. Yes. Wahora kona wakora wetayo na muti wa icembe. Okay, no kwa ndiwe thuwa na mai majumbe na kadipit ni uria wonetio kanyoni wangethe. Nona? Yes. Koguo ri we can argue all day about modern gutwika digital and what have you. Yes. But currently ona nyumba ndongisharia online. Uthiaga hari ukairo kwina 2 bedroom kino we kinya kuria ri ni marega 2 bedroom. No ikore bedroom imwe. But Jeff, I would really want to argue this on a basis of reality. Tondu manaki hotori agikorwo mitwihokete igoti ritwire mundu kuohwo maisha online ri. Why not as risk public gutire system yagaga failures ona thimwe no he ma failures ikoragwo nayo aiko ni no Royal FM ni mutekete gukoragwo online na ntukenaga muno by the way mutikanage bundles na mukaka kama public participation no anyita ni online umuthio Gen Z to mukagĩria online no anyita. What I'm trying to say is if we are risking to do judgments of adokuo online, if we are risking parliament every day online, sometimes megiraga online mbunge konaga araingira online eketu riski etweke digital to dirage na tumathina because every system ndiaga mathina mayo share irekwo to register online icon to ko riski 102 billion nigetha system ya share ithondekwo to register online at our details koragwo ci online ri eketu riski tweke digital public participation. The problems that come with the technological part of it nitoka deal nacio o hau gafere no wega tuge hanini ati uraringithania bunge which has structures ikoretwo kwa na nginya igoti wa mbere ndituagwo ni mundu wa wothe na kugira wa riri uma na jaji gwitwo kuria na nikio we waingira ni ukuingira thinu ria turauga ni atiriri o inue enyewe ni nyutho ya nene taru we no uko wina sudo account mugwanja tondu we mwena ure gwa munyoro ri na ni ukwenda na sudo orera kama example jo Karam Samure, karam tuna technologically upright. I agree. No, people hide. To tell you the truth, turiarorirwo na turero kwata ithu andu akirima-ini maundu maria turadeal namo ni urimu wanyox mari ndugu nao marari na samu maranywa gaceri andu hakwira andu na ni wacio mbeu njithi muratetera andu hakumake matwire atiri ithu kiria turenda uria turenda farasia gwito muge umuthi twathinya ndarwa. Okay guys, about to bet hold tuthomere mohoro tucokererie twina mbeu njithi ha maracira na turaigua horo wigi guthie na mbere sudo accounts ikire nyingi no reke twambe tumenye maria tuhariri kihanda wega thaa ithatu rucini. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank na ikihanda thaa ithatu rucini. Mamwe ma maria ugukorwo ukiamukira na njira njithiranu ni ati mihango ya gutambura miri andu aria marakwirire mutino-ini muru wa barabara mwena wa arimi moro kuroka makiria ma andu 3,000 aria mari ethari ngui kwigwatira migunda mwena wa Shalom Rugai na etekia dini ya Gatoreki gutariria mwihoko kurumirira gucagurwo gwa Pope Leo wa 14.
macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro. Wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire business credit card iria ni kandi ungihuthira kurihira stoko na indo ciaku cia duka na thiri handu ha kuhuthira mbeca ciaku. Undu mwega ni ati ndirarihio ona kiukirihira na kandi ino ya biacara na no mihuthire guku nja wa bururi ona online. No ngibatara mbeca baribari no rute kuma kandi-ini ino ATM-ini ya Cooperative Bank ona kana ATM-ini ingi iria ina ruri rwa Visa na marihi manini tu. Cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashinda Mungu. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ twacokereria twĩna Jerry Kahiga, twĩna Sam Mbogua kana Gĩcerengo, twĩna Nick Muthombe na nderetia nĩ rathiĩ wega. Ndona mbeũ njĩthĩ nĩ mambĩrĩria kwandĩka atĩ ni mwitage murauga atĩ handũ ha kũrehaga ateti-rĩ tũkarehaga aya. No ateti. Rĩrĩ wake mũteti. But politics is life. Politics is life. Yes. Politics is life. Everything is life. Umuthi nyokse ngwire ateti mangikoma mungireherwo adverts cia thirikari nia wanyita niwo muthi to muguthi macinani maundu-ini ma finance bill ri to siasa everything is political. Kuna siasa njega, there is a good side to politics and the bad side. Let us focus on the good side. Mugiende muteithie ta mbeũ njĩthĩ nigetha muigue ni mwatuika very empowered ri na mutuike ati riu ndukuigua guoya ni ukurugama na uge ni ngwenda bũrũri witũ thiũ ri. What do you think andu aya angi magwo ni kumuteithia inyuĩte riu ta mbeũ njĩthĩ? Nguongerera ũndũ ũngĩ tondũ thĩna witũ ri thĩna witũ no gũtũra tũtũraga tũcomplainaga tũtiethaga rĩrĩ solution ya kuga atĩrĩrĩ we have complained about bad governance, we have complained about leaders matariega. What is the way forward kuri ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ? Kindu kia mbere Jeffrey ni twambe tuheo assurance ati nie ndoka ndakwira wewe wita mũmbunge wakwa kana wewe wita governor wakwa ndureka wega ati ndathi ndauga project ino ni ngwamu ni ngumenya ndainuka ndigukora we safe ndigukora thigari cijetereire kana tabi ni kukoretwo na cases nyingi cia abductions na nyingi ikoragwo ci critics a thirikari ni ukaigua mundu ni oragwo tondu rari critic wa mundu fulani na go criticize thirikari timehia tondu riri ni ndi murihi wa igoti ni ndenda menyerere mbeca ciakwa ri niki ciikaga then ri no tuhuthire platform ira twina cio especially social media tondu nikuo turi tucihuthire riri for the betterment of the country no ri uri cia tuikire cia maundu mangi relevant ni maundu relevant no tutarure ni kriaga kuna public participation tuhuthire platform citu kuga atiriri public participation ino ri igakorwo mweri 25 kana yakorwo mweri ciganona na igakorwo ha no ngenda guthie haha ri ukuma ho kana kuya ngari ino uthie nginya handu kana kauga atiriri no watuma pin handu wa gukumika online tondu we are not there yet ni tuhuthire platform citu kuhena information tarure finance bill ya Nyandarua ri ndirekwo ri participation ndirekwo ri nerekwo ko nerekirwa no riri county government kana andu arĩa mena information yore magĩthima post kũria ũguo online ri na ithuĩ ni ciere ũyũ nĩ akuona ũcio ũngĩ nĩ akuona so rĩ tuhuthire platform citu twĩ nacio tondu already twĩ digital nĩgetha rĩ tũthiĩ ground ona tarua maretha kura ri maambagio online magacoka magathie ground tondu at the end of the day maendeleo meko ground koguo ri ithuĩ tũtamba ũnjithĩ ri nĩ tumerĩrĩ tũthie ground kĩrĩa ground nĩ kwa maũndũ marekirwo kĩrĩa public participation should be attached to an individual. Correct. Also for accountability. Exactly. If it is digitized, the government has the resource to mobilize pseudos and bloggers to push an agenda. Exactly. Ukwera joki tunene no gũthoma ngũkindagĩra tutigatire tugicokera ri you think riria mundu oka ta mutongoria a post kaundu no thi wa na mbere mwamuruma ni tuteithikaga nyambe njugi atiriri niĩ ndĩ mũtongoria no ho niĩ ndirĩ mũteti nyambe ngwĩre atiriri with the political class kana the seniors in the political class ni makwenda meite kamucemanio tondu for a long time ni makoretwo makiu you know things were not the way they were 10 years ago 10 years ago mũmbunge nĩ angĩokiria nyũrũria andũ na marume na thie na gũtirĩ mũndũ ũkũmũria kiũria so they need to work on their relationship na Wanjiku wa kawaida tondu clearly there is a very big gap you know people who are very emotionless na Kenya we seem like people who no longer care even who dies
ukaigua mundu uga atengiko ni marakwire ri we move on na the moment ando mubunge era a Kenya we mundu fulani oragwo Gen Z moragwo to move on ri by mistake or unfortunately mubunge akwa the next day Kenya makauga atiri momoni muthenya umwe we move on ora maturie to move on the political class needs to be very cautious na undu maria maruga moka mathiko moka mamashinani tondu ni turahutia ndungo na andu tha iciri emotional undu wa economic strains ri mena depression urathi ugakora mundu atiriri ena depression yake etirire tu uhuti kaundu kana mutriga 5 years ago akwaruke kaundu tari kinya wesi no akwaruke no anyita so the political class needs to sit down and realize we can no longer spin the ball how it has been ni mahe Wanjiku wa kawaida gitio na mabe maririkane o Wanjiku akiria gitio ri ni ho gitio kia Wanjiku gucoka hari mutete ndo haya twerekeire urikoraga ona barabara andu mona accident ni era involve ngari cia thirikari makauga aca no nire ngari ire ya thigari iragwite nako andu makauga atire acio tutingi mateithia tondu tukumateithia ucio twathi maandamano ri oke ahuriri thathi so we need to work on that ndenda tukirekereria uturore uhoro wa gutwika atiriria turaria na tongoria aitu tukamera maundu tukathie riria tweherania kana tugatwika tariu thaici truth be told wakondore thirikari we wa munyoro gutiri undu ungi andu mararia ona gaceria kiria guteta twegayanirie ti tondu wa ideologies ti tondu wa maundu maria tuonete mutongoria cia thika ni interest turani tondu nituga atirita ona as long as we no support thirikari ona ngiruta wira gwaku ati andu no mari kuma tondu ndura support ke idea yao idea yao na wale meko wa munyoro na otaguo ni tugateithika ria tugatwika it is an individual we are looking at and not at the development agendas ya mundu ucio I think from where I sit tutito akinya hau no ndorete ho tondu for the first time in my ditolite miaka mingi muno mukoro kwa dikuga omura tena wakaduka make tene wakwari ndidona a point in time adu marehete mundu mutongoria marenda kuikia giteine based on their previous record na somehow atwira uhoro wa mundu gwetwo Maraga ona need to the best of my knowledge dio oru wa Maraga kana omutata kana omutata dio niwe go ya kula kana ke but digute oru wake na track record yake ni rari uhoro wa wira uria angeruta kumanisha mundu angeheo gitiri ahota guturutera kana ngamya andi makigiraga haria magacenji koguo kiria kibya kuga uhoro wa ku separate individualism na the overall good of the country I think how ni hotororete tondu first of all I kondokinyete handu tukahota ku identify mutongoria uria ugutongoria bururi uria turenda ri we are a step closer riu kiria ni riri twakinya haria ndebe-ini ri ugathia atia kana kugayo kana tukayo kana andu metwo bathie mundu arengerwo kiria arengerwo sekondi ithatũ thaici ri hena difference thirikari na andu a kawaida tondu kiria matwirire matiikite korwo mubunge ni hingitie maundu maria twirire ri gutire mundu ungikona uru nake gutire mundu ungimurumaga no ungikoo watwirire ABCD na gutire nduhingitio na kindu na kimwe unikiro uka gutwira ndwambe hingie kiria watwirire then uke twaranirio ndu inuke niregi muno ni ngwenda kurikiria na kwira youth ma join ciama na oho ni ngwenda gutikanya gaka ndima welcome next week kiama ine gitu kia munyo tukiruguria nigetha moke makona mwene uria makorwo magisupport kiama kiu kenyuke na biokai murehe classified thank you very much rekia ni ngena bia cia kuriha ngirikia kuga atiriri uteti na utongoria wa bururi ri ni collective responsibility utongoria wa bururi wathuka nie nawe nithu tukuona ruo utongoria wa bururi wa yani nayo nithu tugucokia ngatho koguo tukirekera kwina financial bill yoka andu ma take time to kuingira online mani kugamba utakumenya kile ari uhoro wake understand the policies read and understand the policies that govern your country niguo githie haria mugecera gwa ko mundu mutongoria waku ndarutite wira muinukie ri uramuinukia on basis of merit of what they have done or not done to kuingira haria kuruma mutongoria based of ati nyaraugi ni arekire tondu ndiragira nginya aciari akwa nyiti kondi na mutongoria wothe thina wakwa yati kira yatumide mutongoria mucagura aingire gitini ndareka ona baba witu agikaria gite kiu eke oguo ni kumwira ma
Very good. Thank you very much Nick Muthonde. Thank you Jerry wa Kahiga. Thank you Sam sana tondu wa gwitikira guka riu muikaranga mugiciria horo cio ngi na mugitwethere andu angi tumona mbeu njithi tukiaria cigie uteti no tongoria ororumu na mieke iria koragwo ikionekana thaa 3 cia rucini. Mihango ya gutambura miri aria marakwiriire mutino-ini wa bara mwena wa Molo kuroka makiria ma andu 3,000 aria mari ethari ngui kwigwatira migunda mwena wa Shalom Rugai na etikia andini ya Gatoreki gutariria mwihoko kurumirira gucagurwo gwa Pope Leo wa 14. Muthenya wa muthenya twakorwo tugitigwo na andu makiria 10 aria makorwo makionekana thini wa mutino ucio aya mwana wa cukuru uria kumaga cukuru ni tukiona nigetha tuhote gukorwo twina miere manori twendie migunda eno haria twaheirwo ni thirikari ri tuhote guthi kuhakuria Habemus Papam Cardinale Prevost nyokite guku kunyitithania na Augustinians mautaga wira ku Kenya na thutha-ini ona ni akoretwo ari missionary kuri igita Kenyans turamenya ni mundu ugutumenya baba mutheru tukuhiriirie na njira nene ithuĩ andũ a kanitha ya Catholic nĩ tuona mĩtaratara ĩthiĩ wega mũno ndogo njirũ ĩgũkaga ndogo ĩngĩ ĩgoka ĩkarega gũka njerũ ndeka ya mũico ndogo njerũ ĩgoka ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Family cia andu 12 aria marakwiriire mutino-ini muru wa barabara mwena wa arimi barabara-ini nene ya kuma Molo guthie Njoro kaunti-ini ya Nakuru Hwai mararoka gutambura miri ya endwa ao kiroko giki. Mutino uyu ningi ni uratigire andu 8 magurarite na aria riu mathiete na mbere na kwamukira urigiti mathibitari-ini. Ni mutino urakuruhanirie ngari ya matatu iria irateire breki na kuguthana na lori kiongo gwa kiongo. Joel Kimani wa Njuguna araire akirumanirira na ici cia kiha. Kuringana na aria mareyoneire mutino ucio ngari ya matatu iria iraumaga mwena wa Moro igithie Nakuru iratuire breki na gute mwerekera aria iraguthanire kiongo gwa kiongo na lori iria iraumaga Nakuru igithie Moro. Amarito jitagwo John Mureithi tukuma Nyahuru tuoka tuguthia Moro tuonera accident aremis twaringana Nissan kiongo gwa kiongo itorekire kuguru yambiriria kororo ya tokora ya turinga. Mutino ucio utigite andu 12 matete mioyo yao arume 6 atumia 5 na murutwo umwe uria uraumagira thukuru. Muthenya wa muthenya twakorwo tugitigwo na andu makiria 10 aria makorwo makionekana thini wa mutino ucio ngari ino na mwana wa cukuru uria kumaga cukuru cukuru yetagwo ya DB guku itura ritu ria Elbagon uria ngari yaga breki haria arugamagira stage yao ngari yenderea guikuruka yakinya gukuiriria kona-ini ino ya andu etagwo arimi ya mko ngari iyo ya kuguru yanja kururu na yakora gucamania na lori ino ire kumite mwana wa Nyahururu na riria kuvuka andu ingire makora magikuo na tukaiga pore kuri family icio ya ucho na mutino uyu amarito makwa jitagwo Amos Njuguna wa Njoroge kana Abuhi koguo turahoya Ngai ahote kuhacio matigwo ni andu thayo na aria mahonoka Ngai amahe kuhona kwa naihenya ni matura kure warubaga Nyayo angi mamire yathie Moro namwe mathie mwena wa Nakuru. Aikari hamwe na hutheri a barabara ino maugite mitino mingi ni ingihite barabara-ini ino makimigiritithania na ukunderu wa barabara hamwe na marima maingi maria mari barabara-ini ino. Mutino uyu wa barabara wahanika tondu wa ukunderu wa barabara tondu korwo barabara imanjarie na hage na riuriro riega tutingiona mutino ucio na handu haha ni akoretwo hakigia na mitino ya bara o wiki ni tukoragwo na mutino wa barabara
niturahoya thirikari itu tondu kuma itura ria Njoro guthii itura mwena wa Moro bara ino nikoretwo njuru muno ina marima bara ino ni ngunderu na ina kona njuru muno iria nginya itakoretwo ikiribwo nigetha ndereba umugeni agakorwo kimenya atĩ nĩarahora kona sha nigetha agakorwo akihota gwĩbanga ũguo tũraiga thirikari itu kugerera andũ a Kenya matigĩrĩre bara ino nĩ yathondekwo to the standard tondu bara ino nĩ bara nene na nĩgeragwo nĩ ngari nyingĩ. Arĩa maragurarire maratwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Elbagon na Nakuru PGH harĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Pope Leo wa 14 wa ũkũrũ wa mĩaka 69 rĩu nĩwe mũtongoria mwerũ wa kanitha wa Gatoreki thĩinĩ wa thĩ. Baba Mutheru Leo aracagũrirwo thikũ-inĩ ya kerĩ ya kĩgomano kĩa makadino mũciĩ-inĩ wa Vatican. Ndogo ya rangi mwerũ ironekanire ikiuma ihoero-inĩ rĩa Sistine Chapel ndagĩka nini thutha wa thaa 1 ya hwaĩ-inĩ mbere ya mũthikabu mũnene kumĩra ngoroba-inĩ na kwanĩrĩra gũcagũrwo gwa Pope mwerũ akĩhũthĩra ciugo cia Kĩlatini habemus papam igĩtaũrwo twĩna Pope mwerũ. Na mbere ya gũtuĩka baba Mutheru, Leo wa 14 ararĩ Cardinal Robert Francis Prevost, raia wa mabũrũri ma Amerika na Peru, agĩtuĩka raia wa mbere wa bũrũri wa Amerika kũiyũkia gĩturwa kĩu. Na baba Mutheru mwerũ ti mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ, nĩamu anacera eta mũthikabu na eta kardinali rĩa mũthia arĩ mwaka mũthiru kũrĩa acerire mwena wa Baba Ndogo. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aratũcorera mbica ya ũtũũro wa baba Mutheru Leo wa 14. Thutha wa mathaa 36 ma makardinali 133 gũkorwo marĩ ihoero-inĩ rĩa Sistine Chapel mũciĩ-inĩ wa Vatican, baba Mutheru Leo wa 14 nĩ aracagũrirwo. Habemus papam Cardinalem Prevost. Baba Mutheru ũyũ mwerũ aciarirwo tarĩki 14 mweri wa 9 mwaka wa 1955 thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Chicago, Illinois, kũrĩa aciari ake marĩ na ũraiya wa Kĩfaranja, Kĩitaliano oro ũndũ ũmwe na Kĩspain. Amũrirwo gũtuĩka fatĩro wa kanitha Gatoreki tarĩki 19 mweri wa 6 mwaka wa 1942 kũrĩa arĩ wa kĩũngano kĩa Augustines. Thutha ũcio mũthia-inĩ wa mwaka wa 2014 akĩamũrwo na gũtuĩka mũthikabu, na mĩaka 2 thutha ũcio tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka wa 2023 akĩamũrwo gũtuĩka kardinali nĩ mũtigaire Pope Francis. Anatungata thĩinĩ wa ikĩro itiganĩte ũtungata-inĩ wake, na hamwe na ikĩro ici nĩ gũtuĩka mũthikabu wa diocese ya Peru, kũrĩa aingĩ mamũgwetete ta mũndũ mwĩnyihia na ũrĩ mũtugo wa kuuma andũ na kũmathikĩrĩria. Kũringana na ũrĩa akoretwo akĩruta wĩra tondũ arĩ mũmissionary nĩ na mate nĩ akũmenyerera arĩa mũno mahinyĩrĩkĩte arĩa me kanitha-inĩ iria njĩthĩ iria itakinyĩte itarĩ na hinya na kũmenyerera arĩa ona mariganĩire. Ndirĩ na nganja atĩ baba ũyũ Mutheru mwerũ Leo the 14th wa 14 nĩ agũtũteithia thĩinĩ wa kũmenyerera kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Baba Mutheru Leo wa 14 ti mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ, amu anacera Kenya maita matanyihĩire merĩ. Mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru nĩ acerire mwena wa Baba Ndogo gũkũ Nairobi, kũrĩa atongoririe igongona rĩa kũhingũra kanitha ũmwe mwena ũcio. Baba Ndogo, after many years, the last time I was in Kenya I think was around 2011, and it is a blessing to be back. Ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ĩyo agĩtungata ta kardinali atĩtĩrithirie bata wa rwendo kũhĩmbĩria arĩa atĩrĩrĩku ta ũrĩa Kristo ahĩmbĩirie andũ othe. Brothers and sisters in Christ, we too must learn to open the doors of our heart in charity, not closing ourselves to anyone, especially those most in need, opening our hearts, opening the doors of our hearts to be truly be members of the church. Ndũmĩrĩri yake hĩndĩ ĩyo ĩkĩonania nĩ arũmagĩrĩra nginyo cia baba Mutheru Francis, ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie kũna ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mbere ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa kwamũrwo ta baba Mutheru. Kũringana na mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyĩrĩ Anthony Muheria, atarĩirie rĩu kĩrĩa gĩkũrũmĩrĩrwo nĩ igongona rĩa mitha thikũ nini ciũkĩte mũciĩ-inĩ wa Vatican, rĩrĩa rĩgakorwo arĩ igongona rĩa mbere rĩa kardinali Robert Francis Prevost kũrĩtongoria arĩ ta baba Mutheru Leo wa 14. Kwĩna igongona rĩrĩa rĩtagwo installation rĩgakorwo kuo hihi kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa Nũithi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam
Njuguna. Nao etekia dini ya Gatoreki thĩ yothe nĩ matũgĩrĩtie gũcagũrwo gwa baba mũtheru Leo wa 14 kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, matarĩirie mwĩhoko mũnene nĩ megũthiĩ na mbere na kana nĩ egũthiĩ na mbere na gũtongoria kanitha na njĩra ya ũrũngĩrĩru agĩthingata nginyo cia Kristo. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Rĩu Pope nĩacomoka kĩwe mũtongoria. Ithuĩ andũ a kanitha ya Catholic nĩ tuona mĩtaratara ogo njirũ ĩgũkaga, ndogo ĩngĩ ĩgoka ĩkarega gũka njerũ, ndeka ya mũico ndogo njerũ yoka. Nĩ arũmĩrĩri a kanitha wa Catholic kaunti ya Kĩrĩnyaga na marĩa maretereire ndogo njerũ mbere ya baba mũtheru wa 267 gũthurwo. Ithuĩ athomi ma Catholic tũrĩ akenu tondũ na gũtikĩnani na ta wiki ũrĩa kwĩragwo thukũ ndogo njerũ nĩyoneka. Ithuĩ twĩta arũmĩrĩri a Catholic nĩ tuona ndogo njerũ yauma na ũndũ ũcio watũma tũ celebrate mũno na nĩ twauga rĩu nĩ twagĩa rĩu papa mwerũ. Ndogo njerũ ĩrakorirwo ĩgĩtĩkĩra gũthurwo gwa Cardinal Robert ũrĩa arĩkoragwo agĩtwo baba mũtheru wa 14 kuma mwena wa Amerika na ũrathurirwo arĩ na mĩaka 69. Homenim posuit Leonem decimum quartum, qui sibi nomen imposuit Leonem decimum quartum. Baba mũtheru Leo wa 14 arakorirwo agĩthurwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa baba mũtheru Francis ũrĩa akuire na mĩaka 48 gũkũ Anthony Muheria akiuga baba mũtheru Leo wa 14 nĩ gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa iratũ cia baba mũtheru. How he listens, he's a person who listens deeply. He listens quietly. He is not one who's rushed to start telling and speaking. So I know he's an amazing person, right. Listener. So we in Kenya, he knows Kenya. He's a missionary. He knows mission land. So for us in the younger church and missionary church, we're very happy. Arũmĩrĩri a kanitha wa Catholic kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ mugĩte marĩ na mwĩvoko mũnene na baba mũtheru mwerũ Leo wa 14. Mwerũ no nginya agerie kũrainisha kanitha witũ wa Catholic, ũrũmĩrĩre watho na ũrũmĩrĩre mĩtugo itũ ya ũndũire. Tũtingĩenda kanitha ũra supporting gay, lesbian. Niĩ no nyende oke mũndũ wa thayũ na mũndũ mwĩnyihia, mũhoreri na mundu mutana, yani just mundu mwega. Popu not the popu very flexible. Kiributri na Royal FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Shesheni hakuhĩ nawe. Mũtaratara wa kũmba kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC rĩu nĩ ũthiĩte ũkinyanĩire thutha wa mũtongoria wa bũrũri kwamũra mũikarĩri gĩtĩ na makomishona arĩa mekũihũria mathenya marĩa mararĩ ho. Marĩtwa ma Erastus Edung Ethekon ũrĩa ũramũrirwo gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ na makomishona 6 rĩu mekwerekerio mbunge-inĩ ya bũrũri na nĩgetha mathurimwo wona mahĩtũkio nĩ mbunge magacoka kwĩhĩtithio na marĩtwa mao macabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari na nĩgetha mambĩrĩrie wĩra wa kũharĩrĩria gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 ũndũ ũmwe na ithurano ingĩ nini iria cikoretwo cietereirie. Theuru wa Mbogo nĩ aratũtarĩria mũtaratara ũrĩa ũtigarĩte na ũrĩa ũrĩ mbere ya makomishona acio. President William Ruto nĩ athurĩte Erastus Edung Ethekon gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC wona mbunge ya bũrũri ya mũhetũkia. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio hwaĩ-inĩ wa ira nĩ mũtongoria wa aruti wĩra a mũingĩ bũrũri-inĩ Felix Kosgei. President oho nĩ aramũrire angĩ 6 kuma harĩ 9 gũtuĩka commissioners a kamĩtĩ ĩyo. Gatagatĩ-inĩ ka arĩa maramũrirwo nĩ hamwe na Anne Njeri Ndiritu ũrĩa nĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti na ũrĩa umĩte kaunti ya Nyandarua. Moses Aratarara Mkwana kuma kaunti ya Kakamega, Mary Karen Sorbit kuma Uasin Gishu, Hassan Nuru Hassan kuma Madera, Francis Odhiambo Adol kuma Kisumu na Fahima Alafat Abdara kuma kaunti ya Lamu. Kamĩtĩ ya mwanya ĩratongoragio nĩ Ndagĩtarĩ Nelson Makada ĩroire ihinda rĩa mweri ĩmwe gwĩkithia interviews arĩa marendaga iturwa icio na gũcoka kũneana riboti kũrĩ president kũrĩ tarĩki 6 mweri-inĩ ũyũ.
wakiri wa Home Gikonyo riu akiuga bunge ya bũrũri-inĩ riu ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki ya gũthũrima wagĩrĩru wacio mũgwanja na gũcoka kũneana riboti kũrĩ president ũrĩa ũcokaga gũcabithia marĩtwa mao ngathĩti-inĩ ya thirikari na kwĩhĩtithio. Kũringana na katiba ũrĩa yugĩte atĩ arĩa magũthurwo itĩ-inĩ icio no nginya marĩtwa mao mahetũkio nĩ bunge. Thutha wa bunge kũmathũrima, bunge ĩngĩigana atĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩthurwo, President Ruto agacabithia marĩtwa mao ngathĩti ya bũrũri ĩrĩa twĩtaga Kenya Gazette, na kumagia hau marĩkia marĩtwa mao marĩkia gũcabithio ngathĩti-inĩ ya bũrũri Kenya Gazette, mehĩtithio nĩgetha mambĩrĩrie wĩra wao ta makamĩcina IEBC. Wahome akiuga kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao nĩ kĩnene, kuona mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura nĩ mĩcerere, o hamwe na kweheria arĩa makuĩte thĩinĩ wa register ya aikia a kura. Mena wĩra mũritũ ũrĩa magũkorwo makĩruta, tondũ ihinda rĩa kwandĩkithia andũ ta aikia kura no rĩthiĩte matukũ mathiathiĩte. Nĩ magĩrĩirwo gũthondeka register ĩngĩ ya aikia kura, ona kweheria marĩtwa ma andũ arĩa makuĩte kuma register ĩrĩa ĩrĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Oho Wahome akiuga mĩhang'o ya gũthũrima mĩhaka na icigo cia ũmbunge mĩhetũke nĩ mahinda, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩyo ĩbatiĩ gũkinyanĩria. Kũrora mĩhaka kerĩ, marĩtwa ma icunjĩ cia mbunge na mĩhaka yacio, na gũthondeka icigo ingĩ angĩkorwo nĩ kwagĩrĩire nĩ icerere, tondũ mĩaka 12 kuma mĩhaka ĩrĩa ũkarorwo yathirire mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Ningĩ Wahome nĩongereire kuga wĩra wa kũharĩria gĩthurano gĩũkĩte ũbatiĩ kwambĩrĩria thutha wa kamĩtĩ ĩno njerũ kũingĩra wabici-inĩ. Kamĩtĩ ĩno yatigirwo ĩtarĩ na commissioners thutha wa ihinda rĩrĩa marĩ gũthira, na arĩa angĩ magĩtiga wĩra, o hamwe na gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wayo gũtigwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa Wafula Chebukati, ona gũtuĩka itĩna rĩake rĩa gũtongoria kamĩtĩ ĩyo nĩ rĩathirĩte. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Inooro rũcinĩ. Ethari ngũĩ makĩria ma 3,400 arĩa matwarirwo nĩ thirikari mũgũnda-inĩ wa Shalom gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra taitũ cia mĩgũnda yao. Oho no maramũkĩrire mbeca iria cionganirio thutha wa kwendia mũgũnda ũrĩa magũranĩire. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ acerete mũgũnda-inĩ ũcio wa Shalom na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Makĩria ma mĩaka 17 kuma rĩrĩa mũingĩ ũyũ wahamũrithirio hĩndĩ ya mbara cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007, rĩu nĩ monete ũtheri thutha wa gũikarĩra mĩgũnda yao na kwamũkĩra maratathi ma title deeds. Mahinda marĩa tuonire nĩ twaheo nĩ thirikari mĩgũnda, nĩ twacokire tukĩyũria kĩũria, mĩgũnda ĩno twegũrĩire rĩ tũgeka atĩa nayo? No tũgĩcoka tukĩona atĩrĩrĩ, nĩ kaba tũngĩmĩendia tondũ handũ hau nĩ congested mũno, nĩ handũ hanini. Rĩu tũkĩona nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna mĩeremano rĩ twendie mĩgũnda ĩno harĩa twaheirwo nĩ thirikari rĩ tũhote gũthiĩ kũhakũria. Twaheirwo mũndũ 10,000 tũkĩgũra kamũgũnda karĩa tũraikaraga, na mũgũnda ũcio warĩ mũnini tũtingĩahotire kũiganĩra ithuothe twĩ 3,100. Now currently the verification na mbere andũ confirm namba ciao iria marekererwo mbeca, each and everybody ekwoyo ciringi 22,000. Mũingĩ ũyũ rĩu ũgaĩirwo ĩka 2.5 cia kũrĩma na buroti kũrĩa amwe yao makĩte. Ũguo kĩmanjĩka kĩa 10,000 iria mahetwo nĩ thirikari kũmahũra njeki kĩgĩcoka thutha ũyũ kwendio thanju cia mĩgũnda ĩrĩa magũrĩte na gũcoka kũgaĩrwo mbeca icio. Nayo thirikari ĩgĩtĩkĩra na ĩkĩgũrĩra members, each and every member ĩka 2 na quota. So we decided properties yetu ndio nini mũgũnda wetu nĩ mũnini, members resolve icio mbeca endio na o mũndũ acokerio mbio ciake. Thaisi kila tureka ni process ya confirm marĩtwa mate o mũndũ marĩtwa make me sawa acokekererwo mbeca ciake through the bank. Twĩna gĩkeno nĩ tondũ titherũ nĩ twetereire ihinda inene. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũra-inĩ rĩa Shalom gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Onye
kũria thirikari na mbunge mahe akenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ the finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ũkatumũrika ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Maku ya Force 1 no iheo mahiũ ona rĩrĩa marĩ marwaru na nĩ rutaga wĩra na ihenya na ĩninaga mĩnyoo yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. He mahiũ maku dawa ya Force 1 ũmũthĩ wone ũgarũrũku. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Tere igũrũ no irashinda mũno. Inoro gĩakwa kĩa mbere kĩarĩ kĩa magegania ngĩũria mũrata wakwa kana no tũgatũrania irona tarĩ iroto kĩnjĩta mahĩndia ngona Nairobi yothe terĩ moko-inĩ makwa wendwa wakwa mama Kamusimbu ũrĩa no tũkonana mwaka ũngĩ tigworo wagakuona na thĩna no tũkonana igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa tuonanĩte ũthiũ waku ũkakenga ngoro yakwa ĩgakena twatigana ngagirĩka waĩndaire ngĩrota mũthondekete ũhiki mũkahikania njuma ũndige hana kĩũria wendwa wakwa mama Kamusimbu ũrĩa no tũkonana mwaka ũngĩ tigworo wagakuonana thĩna no tũkonana igũrũ. Wendwa tigwona wega reke thiĩ Amerika thiĩ ngathomere wĩra wa kũraga ngita athiĩ mĩaka 7 geria kũnjeterera ũndũ magĩre mbica nyonage ta twĩnawe wendwa wakwa mama Kamusimbu ũrĩa no tũkonana mwaka ũngĩ tigworo wagakuonana thĩna no tũkonana igũrũ. Geria gũtũma mbica nyonage ta twĩnawe rũraya ti Nairobi atĩ njũkage miditamu ithuĩ ndagũtiga kwendwo kũhĩnja mũno ngĩciria ngĩcoka Kenya ngoka ndĩna mũthũngũ wendwa wakwa mama Kamusimbu ũrĩa no tũkonana mwaka ũngĩ tigworo
wagakuona na thina no tukona na iguru ininguhoya Ngai mwendwa unjeterere ona wahana ta cucu ndoka tuhikithanio injuiwe munyendi nendo ingi maturagwo mono ria twitanite tutegwitana mirura wendwa wakwa mama kamucimbu uria no tukona na mwaka ungi tigworo wagakuona na thina no tukona na iguru endwa ndunyumagarie ndigatigwo ni ndege na gutire matatu engekinya Amerika esaficia thingiro twarire mangi gitu no mwire anjeterere ndakahike ndi thabari mwendwa wakwa mama kamucimbu uria no tukona na mwaka ungi tigworo wagakuona na thina no tukona na iguru endwa ndunjumagarie ndigatigwo ni ndege na gutire matatu engekinya Amerika esaficia thingiro twarire mangi gitu no mwire anjeterere ndakahike ndi thabari mwendwa wakwa mama kamucimbu uria no tukona na mwaka ungi tigworo wagakuona na thina no tukona na iguru Odona munda kuinuka kuinuka na kino nyinukire na joki wakwa Odona munda kuinuka kuinuka na kino nyinukire na joki wakwa Gukue nguinukie mucie gukue na ndukarege gukue Nairobi mugunda wa mahiga kiria kiwaru mundu witu no njokire muko Nairobi mugunda wa mahiga kiria kiwaru mundu witu no njokire muko gukue kuinukie mucie gukue na ndukarege gukue Wana twakinya gĩcagie tũrie mbura yure tuhande mboga na mathukuma Wana twakinya gĩcagie tũrie mbura yure tuhande mboga na mathukuma Gukue kuinukie mucie gukue na ndukarege gukue Ena inyue ndatiga Nairobi mutigona wega ni mukainũka Ngai wanyenda Ena inyue ndatiga Nairobi
gũtigona wega nĩ mũkainũka Ngai wachenda gũkuwe ngũinũkie mũciĩ gũkuwe na ndũkarege gũkuwe ndatiga Nairobi gũtigona wega nĩ mũkainũka Ngai wachenda ndatiga Nairobi gũtigona wega nĩ mũkainũka Ngai wachenda gũkuwe ngũinũkie mũciĩ gũkuwe na ndũkarege gũkuwe ngũinũkie mũciĩ etagwo rwĩthĩtwo nĩ Johnny Disho no rũgekwo remix nĩ Salim Junior na rwĩmbo rũtagwo ngũkuwe na nĩkĩo tũkwenda ũgĩkua mũndũ ũmũrugĩre ngima na kũrĩa ngima ĩrĩkũ ekũrĩa ngima ya Amaze mũndũ wendete mũndũ wake amũgũragĩra mũtu wa Amaze akamũgũrĩra gakima ka Amaze agatuĩka rĩu na nĩ mararia na magacokanĩria me hamwe tarĩu ũmũthĩ ranji kana weekend nĩ we no aruge gacapa kega tũnyeni twega aharĩrie terere mbembe ngima nĩ ya hoiti wega ngima nĩ ya mũtu premium ngima mũcamo nĩ ũrĩa guo ĩhĩte kahĩa negetana na ndũbataraga kũmiuruga na hinya atĩ nginya wĩrage mũndũ nyita thaburia mwena ũrĩa kana ũmĩrange na magũrũ nĩgetha ũthonge ngima aca nĩ mũtu mwega mũbacĩrĩre ũroretwo karũmbũiyo gatigĩra atĩrĩ we hĩndĩ ũrenda gũthondeka ngima gwaku wamenya thiri ya mũtu wa Amaze ũkoragwo wĩbangĩte tũkwĩraga Amaze imeweza ũyũ nĩ kũrĩa tũkwĩraga atĩ rĩu ũkũbatara o kũmenya atĩ easy to cook tũgakwĩra soft and tasty maũndũ maya matatũ nĩ mabata mũno na nĩkĩo tũkwĩraga weka shopping yaku tigĩre wĩna mũtu wa Amaze wĩna ageni nĩ andũ a nyũmba ũgũthiaga gũcera kwa mũndũ mũkwĩre mũtu wa Amaze nĩ ekũigua tiganu nĩ tondũ ũkoragwo wĩ premium quality na rĩu nĩ ũkuona na matuka marĩa me hau hakuhĩ na kwanyu na no wega tũkũririkanie atĩ rĩu we ũrenda kũruga gakima we wendete mũcamo mwega ngima njega ĩkũhĩa narua na tũrakwĩra kũrĩa kwa #Amaze imeweza waingĩra kuo wĩkĩre mbica andĩka kaũndũ nĩ ũgũkorwo ũkĩarĩrio nĩgetha ũgĩe mĩkahũro na ũririkanie atĩ rĩu harĩa ũrĩ tũrauga Amaze imeweza tũkauga easy to cook soft and tasty. Imperial College of Medical and Health Sciences nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe no ũkoragwo hĩtũkĩtio nĩ TVET wĩra ũrĩa makoragwo magĩthomithania kana maũndũ marĩa makoragwo magĩthomithia mũingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũrigiti na ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũrĩa wĩ bata no kũmenya kũrĩa marĩ main campus Thika town nĩ marĩ campus ĩngĩ ĩkwĩtagwo Thika harĩa Mama Drive na to ũguo tu nĩ marĩ campus kũrĩa Naikuru na Meru na marĩ na campus na Nairobi nĩ kothi irĩkũ marĩ nacio ingĩkũmenyithia na ihenya mena kothi kana mena food and beverage production culinary arts diploma in food and beverage sales management certificate in community health and development diploma in community health and development certificate in health records and information technology diploma in health records and information technology certificate in community health assistant diploma in community health assistant certificate in health support services artisan in health support services certificate in science laboratory technology diploma in science laboratory technology certificate in perioperative theater technology diploma in perioperative theater technology diploma in medical engineering muthikiriria ungenda guthoma maundu maya mothe diploma in clinical medicine and surgery artisan in health support services certificate in health support services certificate in community health assistant diploma in community health assistant diploma in Kenya registered community health nursing regulated by the Nursing Council of Kenya ici ciothe nĩ courses ũngĩthoma X meitaga Imperial College of Medical and Health Sciences Instagram meitaga Imperial College _Thika admissions at icmhs.co.ke ningĩ no ũthiĩ kwa www.icmhs.co.ke Meru Marketing Office number 0704-802221 Nakuru Campus number 0719-223-223 kana 0713-050-000 ningĩ makoragwo na namba ya 0719-223-223 kana 0111-052-600
100. Uguo niguo kuri na no tukende uthie kuo uhote gukorwo giteithika. No ngiuma hau muthikiriria ni ngwenda gukuririkania ati tutikarite oro uguo Highchem ni marakwariria rucini. Reke nyoka fie tutware moja kwa moja kura kwa Highchem tuigure mabangite wira. Ithe turakwira riu murimi nduri hindi ungitwika ati we ukwenda uhoro wa urimi waku ugatwikaga ati we niwe wonanagiririo ati ni tondu uria agwaku guikarite ni nyama ihano ikahinya ngothi irugamitie gwe ya kurugamia ni tondu wa amathina amakoni kaimana uhoro wa aminyo. Riu turari uhoro wa Force 1 ni dawa ya kunyamaria na kunina minyo mithemba yothe iria egumagira mahiu inyamaragia kindu gwitwo ndangure kanina kaimana njoka thambara orodome na langworms na reke ngwire atiriri ni ukumihenja uturi mahiu mena ihu maria mahinyiririkite ona maria marongithia reke mahiu maku mirongo kana andu mamona makauga maya ni ma murimi oyo horo wa Highchem na kamenyo horo wa Force 1 na ta imagine ni ukaga na cobalt orodome na selenium iria igaga ngothi nyorokete wega kogwa ndume hara mariugaga iria cia ngania ne ndore wega na tamaka ne gwatagia mbeu narua muno ni tondu wa gukure huthirite Force 1 ikaninirwo mathina maya mothe. Force 1 nionekanaga nduka oro yothe ya urimi iria yakwe nawe na ithimi ndiganu cia Force 1 kwina mithemba iri ni kuri na Force 1 Super na Force 1 Plus na nikio tukwiraga Force 1 ikoragwo iduo majega muno na nikio tukwiraga we umigure no twiki ati ni wakorwo ukiona utiganu ni ukaga na uhoro wa mutukanio wa Vamizole orodumwe na Oxclozanide iria twikaga ati yani na ikindu gwitwo tukana minyo yothe na ndanguru ikiro ciothe nginyiriketie matumbe ha ikanina kunina na nikio turagikwira ati ni tondu wa kwenda ukurora mahiu maku riu wewe hau kana ni mahiu mau marwaru kana ni maria manini kana ni naku riu itikira urimi waku wa mahiu ogia na sama ni tondu wa kumenya thiri ya Force 1 kuma kwa Highchem. Tugithie hau twathie mathako-ini tunyitana na mundu witagwo Mosense Gigi. Mtuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-ini niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida tupu. Kocha munene wa kirabu gĩa KCB Patrick Odhiambo orĩtie imwana ciake wika uria wothe cingĩhota nĩgetha kwandĩkithia ũhotani thĩinĩ wa ngucanio ya ũmũthĩ kũrĩa megũkorwo makĩng'ethanĩra na kirabu gĩa Shabana FC. KCB mena nyota nene ya kwandĩkithia ũhotani amu matirĩ marandĩkithia ũhotani thĩinĩ wa ngucanio ciao ithano hetũku cia ligi. We are very ready for this game. We have been having bad times. Maybe we've lost 2 matches consecutively, which is not a good thing. But we are trying our best. Maybe we can redeem ourselves with this match against Shabana. We know it's not going to be an easy one. It's going to be a tough one. Looking at the trends of Shabana, the recent matches that they have played, it's a winning team. From the trainings and how the players are responding, they are very positive. We just hope that we'll get good result into that match. Nao mbeũ njĩthĩ mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua no mathiĩte na mbere na kũria atongoria na Agricultural Society of Kenya, nursing regulated by the Nursing Council of College orodumwe na kwa andu megwitwo Amaze. Reke tunyite ugeni mundu gwitwo Sam karibu sana. No kutigwo kinani very good very good karibu sana Friday and tosoka nigetha tukirikiririe haria twakinyite dereti ya muthenya wa Friday ni arehire tumbo joto kidogo kuria gwitika mbeu njithi ni muriega muno mwatuga kwaria muhana thirikari itu ya Kenya kwaria ni kwega idea ni njega watwika action zero athletics certificate ya atongoria amwe aria makoretwo makiungumia kamwene riria kwina mashindano ma irabu cia mibira mwanya kuria irabu imwe citikuruhanagio mashindano-ini. Jina langu ni Barley Kiama. Kukuja ufungue kiwanja na kupeana pesa kujenga kiwanja. Ni sisi vijana tutacheza. Ni sisi vijana tutafaidika. Ni sisi vijana tutainua talanta zetu. Noro mathako kuma kaunti Nyandarua njĩta Coaches Patrice Simbili.
na muthia kirabu kia Manchester United gigacemania na kirabu gia Tottenham thĩinĩ wa fainali ya gĩkombe kĩa UEFA Europa League thutha wa irabu ici cierĩ kũgatĩra tigiti ũyũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Tottenham marabungire Bordeaux na bao 2-0 ugenini, huku United makihahama Athletic Bilbao na bao 4-1 kĩharo-inĩ kĩa Old Trafford. It was a brilliant ball by Dorgu to get him in. Lovely shot. Look at the smile on the face of Mason Mount. Is that the goal to send Manchester United to Bilbao for the Europa League final? Free kick taken by Fernando. And as the crowd were singing, Casemiro put it in the net. What did he do? Asante. Uwe niguo kohani haro-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Mĩtugo wa mathako na Inooro FM. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩ kũrĩ hĩndĩ wĩkoragwo ũkuĩte mũrigo mũnene na ngari yaku ĩrĩ lori kana pickup. Mũrigo waku ũgagĩkorwo wĩ mũnene na igũrũ na wĩ mwarie, na koguo ũkoima nja ya kĩraĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkua mũrigo ũcio. Nĩ watho na to watho tu, nĩ wagĩrĩirwo gwĩkĩra kĩmenyithia mbere na thutha wa ngari yaku handũ kĩrathomeka atĩ nĩ ũkuĩte mũrigo mwarie, nĩguo ũthomagwo na gĩthũngũ wide load. Gwĩka ũguo nĩ kũhotithagia arĩa ũracemania nao mahote kũmenya ũrĩa mũkũhĩtũkana nao mwacemania, kana ũrĩa megũkũhĩtũka magũkinyĩra. Gwĩka ũguo nĩ gũkũhotithagia kũiga ũgitĩri barabara-inĩ na kũhũthia mũthiĩre waku na wahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Ngari yaku nĩ ĩrabatara makaniko ũngĩhokwo. Tonia Mami watiarire Toni mwilangu hurire Thimutwarigire ngwire Naryo menyo ũrĩa ndonire. Mami watiarire Toni ndoigangu hurire Thimutwarigire ngwire Naryo menyo ũrĩa ndonire. Dendirwo Mami dendirwo nderirwo. Dendirwo Mami dendirwo nderirwo. Mami dendirwo nderirwo. Philip baba mzazi salimia dama. Waiwangiwa nĩ dendirwo wendo naguo ndũkĩragwo. Dendire kaire kuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo. Waigua kiuga nĩ dendirwo wendo naguo ndũkĩragwo. Dendire kaire kuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo. Dendirwo mami dendirwo ngĩrirwo. Dendirwo mami dendirwo ngĩrirwo. Mami dendirwo ngĩrirwo. Engineer Brayo What Jugane gũthiĩ gwitũ ngero ndikainũke ũtukũ. Toni ndamunywo matũ ngauga ngainũka thigũkũ. Jugane gũthiĩ gwitũ ngero ndikainũke ũtukũ. Toni ndamunywo matũ ngauga ngainũka thigũkũ. Dendirwo mami dendirwo ngĩrirwo. Dendirwo mami dendirwo ngĩrirwo. Mami dendirwo ngĩrirwo. Samboro salimia Jose Faita. Oyo wendo nĩ thũrimũ, oyo witũ na wairimũ. Naigua nake agĩthũngũri tũtiahagĩrĩra ngũri. Oyo wendo nĩ thũrimũ, oyo witũ na wairimũ.
na iguana que age gogori totiage rangori dendiro mami dendiro mami dendiro mami dendiro mwanake wako uria githunguri ari your son ewo ane wagene gwitaga your sons etagwo nyokabi but Tony Tony is another one is a big one na ndego magira kahora ini wewe ndeithio ngina ndainukaga niguo ndio menya no atike twenda kuga atia mwathaniga no andeithira kuma atekaine ya ciugo cia karua tondu riu no nginya ukahuthira kanua wega ndugakorwo wakahuthira oro uguo tariri ndagwenda kwaria cia wendo ndarikana nikiria ndi murakanu nigukena cia wendo nigukena niwageithio ni Alex wa Jamii Executive ni aharire akihinga ai Ajoria ngwira twere kana yoroni tata na maoni angiruta kuria kiria utagukuini katete ndamwe turetaga riri serious na maica ti ngwiciria we ni tukunda kumuhaka wira kariri nyakoragwo na ni ari kiheo kinene muno ya gutumenyithia ura bururi wikarite Alex ni tukumuhe segment ya ndagika rate agoka idi ndagiuka maundu ma Alex ri mwaritu tuikaraga na ari memerekagirio na kuu ndari ukana guku ona kuu ari memerekagirio guku gatura ura bururi wikaire dendiro mami dendiro nge rio rwimbo rwega ruu na ni kurikia turarikia ni Friday muthi ni Friday tuthie kuria kwa andu metagwo kuria ni kwa haikem nigetha turore horo wa Force 1 yes eti wega twire mahiu ati ndungi nyo ndanguru ita imagine ugithie thoko ati twarite mahiu maku andu othe mamerorera makoranagia ai ni gani ng'ombe inekani kama sio kagombe yaku kamulio na furaidi si kagombe si ni we ni kindu ta mahiu ta imagine mburi ng'ondu wako ni turi twaku riu turenda kwamba kurwa na njoka ndanguru minyo thambara lang'oms riria ciatuika ni ciagwa gwaku kiugo inyamaragia menyama yaku mahiu maku makawahinyiririka wamarora nginyagia ona ndungienda gwetanio namo mathie nginya kuu kaindo akora no menyongoro kuire nyongo ari jabe otimiega imagine uto wa mbere mirekereirie ndirwo no nginya ngothi irugamaga ogwe yothe ya mahiu ni tondu inyirwo thakame wega wayo iracindana na irio iria murimi aheire mimera menyama yake mahiu make aga neguo riu no irio iria iheirwo menyama ri riu hinya ucio wothe kogwe ugatuika no kurwera cindana na ndanguru iria cienda nikio turera murimi ati uhoro wa kuma kwa haike marakira uhoro wa Force 1 ino turakwira eninaga ici kaimana na no uhe njau tori mahiu mena ihu maria mahinyiririkite ona maria marongithia ni tondu nikoragwo na mutukanio wa cobalt na selenium iria teithagiriria hari kunyorokia wega ngothi no negatuika ni ranyita mbegu narua ni wega tukwira ati Force 1 yonekaga duka oro yothe ya urimi iria hakuhi nawe na ithimi ndiganu cia Force 1 Super na Force 1 Plaza ni umenyete ati ni njega muno hari kunina wakorwo ni njoka ciothe cia mithemba yothe ni koragwo ina mutukanio wa Levamisole rodome na oxychloroquine iria yuragaga nginyagia matumbe tutu twa neneha area minene pio kugwo wakon mahiu maku megukorwo na guarantee ya kuria na irio imateithie ni wega tukwire ati ukaga na ithimi tiganite ni ukumiona na kuria duka-ini ciothe cia urimi na ni wega tukwire ati ndukareke mahiu maku mahinyiririke ni tondu wa menyo kana ndanguru kana njoka kana thambara orondumwe na langworms. Tunakula Force 1 ni dawa ya kumaliza minyoo mithemba yote. Imuthi tugukorwo twina Joshua kamuthamaki kuria gwa thiririka. Joshua. Nice. Enagekeno ndaririkana ikaro gyakwa matu-ini roho mutheru niamenyithĩtie ũtigarĩtio hanini akweri mũndũ
Negukorona riri negukorona wakarire gwenda gukuhuturia kanini wigwo reme gukorona hane ucio raina hindi arekira keyboard yake haria nigetha agibange niona arambia na kigoco mambagia na ni rwega muno na ndiamenyaga te dio ndatuire itoe ngiaria riu ndamenyire wega waku ni atiriri guti mundu utakui ningi ndakimenyeka kaine biu hirenda kuina ni atumia mutemaga andu na nyimbo riu no kohera mundu ratema no riu no ko ni uratema andu ramutema riu ni haku ro kwenda gwikana rwimbo ni haku otherwise weekend ikiambiririe wega muthi rucio ni gwatwara andu kuria matwaraga ko twaraga andu ku ndigu ni watwara urambiririe ni ukoretwo wina discovery ya mikawa ni uratwara andu kuria kuranyuo tuhwa na thamaki iria kana uratwara andu na guku barabara ni gwatuka muna kambuni cia gutwara andu na guku kiria Saudi Arabia na no mabagi ugo kubatwara rika mundu ambaga asoka muna ndina kia idea ndenda muni support na ritu tukakwira atiriri tugugu support nginya ukinye kundu kuraihu muno nyina ngari tugugu support piu na njira njega muno Ego atiriri ndokeria ritwa pio thiku ici ndaugire atiriri gwihotha kwineana ngirite ki no re mundu akiraga ngoro-ini akio kaugaga atiriri mwathani wakwa nie ngukira o uguo like I will just be silent uguo ndirauga ri akorwo ndirahenanio ukiuge haha uti ukiaria maundu ni uratwara andu mikawa-ini ni ukoretwo ugitwara andu mikawa-ini ndiratuma Saudi tari ku recruit ikiri dinauga ni kodaro mathia mathia mikawa-ini to ko riu no kindu magicirie ndina mbia cia gutwara andu mikawa ni ukoretwo ukionekana ukimatwara na ni wega mundu angikorwo na igwa nenda gutwarwo ni ndikwenda ni ndina mbia ni ngo na mbia cia kwenda kuagira ni mbia matari ni mbia ni ngo na mbia ndikuagira na koti nyingire at least ni cia kwa ici ticiende ndina ngiri ha kwanja ndari vasire handu ndahete mundu ngiri agithondeka ati ndekwende kuheaga ngiri o muthenya nginya ugakorwo riu ni ujire please my son don't kill me more utigana na ngiri iyo thaa inya itigaritie ndagika inyanya umuthi ni muthenya urau vile zero dia theka tondu wa kumenya uria munyaka wakwa ni ati ngai ni ndiramwira kaingi tiga kuingiria ngai maundu-ini maya please tiga kuingiria ngai maundu-ini maya maku afundithia kunyamaza ifundiche kunyamata thaka rwimbo ruria rweru yebo thakira yebo wow yebo ni ndiroe riu ni rwao twetha hau we ndiwe kaiye ndingithaka rwimbo itaramenya ndingithaka rwimbo itaramenya ni rwa ngai ndikuthaka korwo ndurame we akorwo ndurenda kumenya korwo utaramenya ni rwao we ni rwao rwaini ningire ure ni rwa Githungu ni rwa ki Githwairi ni tawa ni ribu ni ino ni ruraihu tukuhura riri ndagika inya cia mbere okay thondekera tu muthenya ndie ndaku request nigetha ndo wa request wina ma ni sawa Mwokozi wangu nakuhitaji zaidi, na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu on my own lakini siwezi, na kutegemea usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia, tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, nikinyata mimi nakata, nifiche ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawa
na faida za mbingu, nisimamie vizuri ufalme wako ndani ya ulimwengu. Nijaze nguvu, nipambane, udhaifu wangu uondoe. Dharau, sari ya machungu adui anayonipiga. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Nitawale hata milele Bwana. haya metagwo Vestine Dorcas ruboro etagwo yebo yebo nirwo twarikia naruo. Karibu sana Kamode Simioni. Yes. Mwina wa Karede. Haha. Yes. Good morning. Morning. Hey, Nyokafi. Good morning. Today you're pure like an angel. I'm telling you, even my heart is as pure as I look outward. You're white. Yes, I am. Jeff, you are handsome, unacheka kama Yesu. You cannot tell your fellow man is handsome. Yes. And unacheka kama Yesu neki. No. Men cannot compliment men. No. Ngoja kidogo tondu weri ukimwira wewe uma woman. Women complimenting each other is okay. But you cannot tell your fellow man is handsome. Mera mundu umenda mathie kunywa yogati. Asa. Matele malaika. Usemani na mundu mumure you handsome. Gukurigana na content thina wanyu. Meciria manyu mena problem. Meciria manyu mena problem. Handsome. Kidogo. By the way no wira mundu. For real? Yes. A fellow man. The way you look very smart. You handsome? Okay, hadi sub kidogo. Asha Aja matuko maya tori. Matuko maya. Mama marigererio maya. No le pikira. Mara mara thimo nenda. Ndio tamwe kwa ni atwira sira na. Ndika noguo kwa. Nika moda kureka sira. Tonywe cia minyo. Dawa. Nigetha tugithondeke ngothi. Ni na ngothi njoroke. Reke tuthie moja kwa moja tukwamba kuingira haria hegwitwo kana tukorwo tukiamba kurohora wigie urimi mwega wigie uria tungihota gukorwo tugiteithia murimi wa ng'ombe. Force One ni dawa ya kunina minyo mithemba yothe ria gumagira mahiu inyamaragia ndanguru njoka thambara langworms no mihe tucau turi mahiu mena ihu maria mahinyirikite ona maria marongiria ni koragwo na cobalt na selenium iria igaga ngothi iri nyoroku wega na guteithiriria kunyita mbegu. Force One yonekanaga nduka orothe ya urimi iri hakuhi nawe na ithimi ndiganu cia Force One Super na Force One Plus. Murimi wenda gukorwo kinina minyo kaimana sharania na dawa yetagwo Force One no hote gukorwo giteithika na njira njega. Riu atiri ndungi muthikirire tugutiga moko-ini mega ma Fidelis Wanganga atuthomere mohoro na riu kuma hau tuingire na muthuri kana rundu ugwitwo muthuri ugwitwo Kamode mena mutumia ogwitwo mena muiritu ogwitwo wa Karede magokinyukithia kinya nginya ndagika ya mwisho tucimune muthenya wa rucio no muthenya wa Sunday thini wa Kirebe Kinoro no tukire guku matura twacemania nawe umenye no unywe githota ithenya cia rucini. Karibu sana muthikiria wa Inoro FM tugikinyukia kinya riu ringi. Fidelis nake ari haha Inoro
rũcinĩ. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 4. Maobitha borithi mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũretwĩte obitha wa mbirarũ. Mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ aretwarire borithi ehumbĩte matonyo ma kĩmbirarũ agĩetha marũa ma kuga nĩ atete kĩbandĩ gĩake gĩa kĩmbirarũ no arahithũrio nĩ karĩa nĩme. Kũringana na mũnene wa borithi Naivasha Anthony Keter augĩte mwĩkũĩrwo arambire kũheana riboti itararingana ciĩgiĩ kĩbandĩ kĩu na hau nĩho marambĩrĩirie kũmwĩkũa. Kũngĩ nakuo borithi nĩ mahithũrĩtie ekwĩrwo 5 a wĩkinaĩ na magaikia ngono ekwĩrwo 7 a wĩkinaĩ na makahithũria mũcinga wa pistol na kĩhĩri kĩa rithathi. Ekwĩrwo aya marakuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ikihanĩka taũni-inĩ ya Naivasha kũrĩa andũ maigana ũna maraiyĩtwo makiuma bengi kana makĩingĩra mĩciĩ-inĩ yao. Ihinda-inĩ rĩu borithi maugĩte no mahithũrĩtie bangi ya mũigana wa ciringi milioni 4 ĩkuĩtwo kuma ithũĩro rĩa bũrũri ĩkĩrehe gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa Keter augĩte rĩu nĩ marahĩtana na ekwĩrwo. He was saying he wanted to be assisted or he lost one of the official card, identification card of the military. So you are as a look out. You're white. Yes, I am. Jeff, you are handsome. Unacheka kama Yesu. Get a new identification card. On further identification, he was unable to tell constituency. There is suspicion amongst the officers, whereby he was subjected to further interrogation. And on that process, it was realized that he was lying and action had to be taken. Yes. Okay. But you cannot tell your fellow man is Ebu nĩ matarĩirie wagagu wao kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ maugĩte harĩ bata kwambĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũthuthuria na kĩrĩa kĩracũngĩrĩra ndeto ĩyo na gwetha kĩhonia. Nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Embu Anthony Ndwiga ũratarĩria. Arũgamĩrĩri a wadi mbunge rĩa kaunti ya Embu nĩ matarĩrĩtie wagagu wao wa kumanagia na kuongerereka gwa ciĩko cia andũ kwa makĩruta muoyo na makĩria mbeũ mbĩthĩrũ makĩambĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kũgirĩrĩria kuonekana gwa ciĩko ino. Matongotwo nĩ mũnini wa spika mbunge rĩa kaunti ya Embu Ibrahim Swale nĩ maugĩte nĩ kabinda ga gũtenga wana mbeca wanakana gũtũmĩra ataaramu nĩguo gũtigia atĩ mbeũ mbĩthĩ nĩ makwamana na mweko wa kwĩyaria nĩguo gũtigia atĩ ũkũrũ arĩa engĩ mathiakorwo makĩhota kuona gwa gwĩtũrĩra na kuona njĩra mbuthu nĩ kwĩruta muoyo. Watu kama viongozi tuendelee kushirikiana, tuhakikishe tumekaa na vijana na vile niweze kuhimiza viongozi wenzangu ambao wako katika uongozi katika nafasi yoyote, hiyo ni katika nafasi ya serikali ama umechaguliwa, tuweze kuona kama tunaweza tengeneza kuweka bajeti kando, na pia wale ambao wako na ujuzi katika hospitali zetu ambazo tunaita counselors, CHPs, na wote waweze kuzungumza na hawa vijana na vijana wapewe nafasi katika kujielezea shida zao ili tuweze kupunguza mambo ya mauaji katika mambo ya vijana kupoteza maisha yao kwa sababu ya mambo ambayo hayafai. Swale augite kĩrĩkanĩro wanakorani nĩ kĩmenyithĩtie gĩko gĩkĩ kĩa andũ kwa makĩruta muoyo na koguo mbeũ mbĩthĩ nĩ mabatiĩ kwa makĩmenyera kabinda kagakoma kwa magĩteng'erera kwĩruta muoyo. Na vile ni waongeleshe kama mzazi wao kwamba itakuwa ni maisha yao wanapoteza, lakini mambo ambayo yatawakuta ni mambo ambayo kupitia Biblia na pia kupitia Qur'an sio mambo mazuri. Kwa hivyo ningeomba tu kama viongozi tuendelee kushirikiana tuhakikishe tumekaa na vijana. MC wa Kithukio mbunge ya kaunti Embu Nika Yvonne Mate akiuga nĩ kabinda rĩu gagwĩkara thĩ na kubanga mĩtaratara ya gũtiga kuona atĩ arĩa makwamana na mathĩna matũrarĩ makwamana na gwa gwĩtũrĩra nĩguo kwa makĩyaria. Ino nĩ ciana tũrenda twaria nacio kuma mĩciĩ ĩrĩ tũkĩaragia nacio kanitha-inĩ, tũkĩaragia nacio nginya stage twa kuo, tũkĩaragia nao nginya macukuru gukorwe kwina muvango kuthondekwa wa kwariria ciana tondu kavinda ka ciumia igire riu ni twaurwa ni ciana andu a youth kuma miaka 30
kuthii miaka 10 ni torwa ni mbeu mbithi iria yo twisi ni aciaria rucio. Mwena wake mwene giti wa kamiti ya agenda mbunge ya kaunti ya Embu ni Mary Kavinda akiuga runi Kavinda wanario gakwambiria mitetra ya gutigirira ati ayuthi ni maraviwa mweke wa kwiaria na guhitura maundu maria moko makimakamnyiriria. Twambiririe vau twambagira mucii ni ro iriku wa mundu na ta muciari kana ta mwana arapuri. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Nduiga. Amukira mohoro mage wona cihanda thaa 5 njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Oroshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Onyende kuria thirikari na mbunge itu mahe a Kenya kahinda ka kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarera yo tauku matura-ini unyitaniri na ministry ya kigina kana the National Treasury. Ende kwira mbunge itu the finance bill ni makinyeire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matararie muingi. Muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemine ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026. Akoro maroka mwana wa Mount Kenya makoro makiririria andu na ruberia marakoro makinyita wiyumirie unyitanira na ndekitwa mohoro muhia wa Maina na wa Njoroge na Johnson Mureithi makiraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina. Ni twakena ni undu wa Inoro kurehe utaũku kuma matura-ini ni kwambiria thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku. Inoro FM ino ni ceceni yakuwi nawe. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria. Ruhonge rwa guthurima kigina kia muingi rwa IPF rutaririe a Kenya mari kigeni gia gutitikithio murigo muritu kumana na budget ya mwaka twerekeire wa kigina wa 2025-2026 na uria ugucungiriria thogora wa uturo kwambatira. Kuringana na Daniel Murakaru uria ni afitha wa uthuthuria ruhonge-ini ruru ataririe thirikari iri na itanya ria kwandandura njira cia ungania wa magoti mayo nginyagia kuri mabengi oro hamwe na motungata ma gutumana kwamukira mbeca na njira ya thimu undu uria wa kugathikira a Kenya murigo makiria oro hamwe na gutumura ciuria ciigie ugitiri wa ndumiriri cia muingi. Over the period of years, we have been seeing a series of trends where yes, revenue is growing, but the targets that the government have been setting have been a little bit unrealistic. From a taxman perspective, now within this year, we are still seeing another move, though in a different way, whereby KRA will not be given access to trade secrets. In as much as we understand where they are coming from, they need to strike a balance. It's something that KRA needs to look into. Ihinda-ini riu afitha mutaramu wa magoti ruhonge-ini ruru niwe Veronica Ndegwa akiuga guthengio kwa indo iria ihuthikaga guthondeka irio cia mahiu kuma zero retail kana gukorwo ikihererio thairira ya VAT kwaya gucungiriria mathogora ma irio cia mahiu kwambatira na uguo kuhatika arimi a mahiu. We see the movement from being zero rated to exempt is likely to affect the cost of production of animal feed, and this is likely to increase the prices, and we see now in terms of outputs like milk production being affected by this change. Ngorono ya Wonjoria. Kugina kuo nao arimi a mucere kaunti-ini ya Kirinyaga marendekithia thirikari magurire mucere wao ciringi 100 hari kilo oro magikinyiriria barabara iria ituikanirie migunda ya mucere ithondekwo. Mubunge wa Mwea Mary Maingi ni oteterithirio hindi ya icera ria munini wa President Professor Kithure Kindiki mwena ucio. Tupatie kutoka mpunga 85 shillings per kilo tuongeze
niende 100 shilling. Ile funeral zinaingia huko kwa shamba ya mpunga, nimesikia imezoroteka. Naenda Nairobi kutafuta pesa kuja kutengeneza hizo barabara. Ni ripoti ya mwandiki wito Johnson Mureithi. Ngorono ya wonjoria na ucio niguo muthia wa maria tukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ndakwendithiria muthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩũkũhota kũrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maindo ndũnyinĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩndakũnyitwo ũgeni mũthikĩrĩria na nĩ ihinda rĩngĩ tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo marĩgariũra. Tũkũnjĩrĩria kũmũrĩka ũrĩa mathogora ma indo ngũrani mahana thĩinĩ wa thoko ya Ngũrika kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mwandĩki witũ Patrice Mbili agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora mahana mwena ũcio. Na mathogora mahana to mbembe cirendio na kilo, na o kilo irendio ciringi 60. Gũkũ nacio mboco cikĩendio kilo, na o kilo kĩendio ciringi 55. Minji nacio cirendio irebe ciringi 1,000 nginya 1,500. Itũngũrũ cia ngwacĩ cikĩendio o kilo ciringi 45 kana ciringi 50. Waru nacio irebe cirendio kuma ciringi 900 nginya ciringi 950. Marigũ namo matatũ marendio ciringi 35. Nyanya nacio cirendio o kilo ciringi 80. Noguo nĩguo mathogora mahana thĩinĩ wa thoko ya Ngũrika kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kuma thoko-inĩ ya Ngũrika thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oltarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Nĩkuo thoko-inĩ ya Njabini Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, karati ikũnia rĩmwe rĩrendio ciringi 2,500, kabici ikũnia rĩmwe cikĩendio ciringi 700, macungwa ikũnia rĩmwe nĩ ciringi 400, minji ikũnia rĩmwe nĩ ciringi 4,000, nacio waru ikũnia rĩmwe nĩ ciringi 2,500. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Simon Ngure. Na mũciĩ mũtukũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Ngari yaku nĩ ĩrabatara makaniko ũngĩhokwo. Ũka kwa Auto Express nĩ tũrakũhe service ya taĩri, ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ. Twĩna honge 48 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, koguo twĩ hau hakuhĩ nawe. Angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimĩrwo kana gũthondekerwo, ũka kwa Auto Express. Nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndũ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Mũrĩmi wa mahiũ rĩu no ũcagũre na ũhe mahiũ maku Dia Force 1 Super kana Force 1 Plus kuma Hikem Essentials. Ici nĩ ndawa ngũthi harĩ kũnina kaima na mĩnyoo mahiũ-inĩ maku. Ũhoro wa ũrigiti rĩu nĩ ũraiyũkio mũno na andũ nĩ marona mawĩra kaingĩ, na nĩ wega ũthomere thukuru ũtambũrĩkanĩte nĩgetha ona ũgĩthiĩ kũmatha wĩra ũkahũthia maũndũ. Nĩkĩo tũrakũhe cia Imperial College of Medical and Health Sciences arĩa mathomithagia kothi itiganĩte thĩinĩ wa department ya Health and Social Sciences, department ya Human Nutrition and Dietetics, ũhoro wa nursing, na o rũciinĩ tũkĩhagaria rĩu nĩ tũrĩ gũkundagia ici cia Imperial College of Medical and Health Sciences na mena May intake. Ndũreke tũrokanagĩre. Nĩgetha kĩa mũcerere wa Karĩndũ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Irũrũtwo kũina gũthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekũinĩra igũrũ ũrĩ na mũke kũmbanĩrio nake.
Virginia Naivasha. Ribota roro ni rwa makinya wainyati na wenewe itanira arume matienda mwatukebege. Ribota roro ni rwa makinya wainyati na wenewe itanira arume matienda mwatukebege. Ribota roro ni rwa makinya wainyati na wenewe itanira arume matienda mwatukebege. Itwa koina ewe mwari menya mutekinya kanya kitwa iga kine nikita muro. Itwa koina ewe mwari menya mutekinya kanya kitwa iga kine nikita muro. Itwa koina mwari menya mutekinya kanya kitwa iga kine nikita muro. Itwa koina e mwana kyoyo otiye koina madago daima mudodo bagiro mukana wayo. Itwa koina e mwana kyoyo otiye koina madago daima mudodo bagiro mukana wayo. Itwa koina mwana kyoyo otiye koina madago daima mudodo bagiro mukana wayo. Moshu ejewa mugunyi wa kiama na kegoshi ndira kware lyokagirira kare wona ndaga itimo wakwajana tosire alikana tutewaine. Ndira kware lyokagirira kare wona ndaga itimo wakwajana tosire alikana tutewaine. Ndere kona gerima waturi ne kyoko iwage gano ya bitwe na byakaine birindaga. Ndere kona gerima waturi ne kyoko iwage gano ya bitwe na byakaine birindaga. Ndere kona gerima waturi ne kyoko iwage gano ya bitwe na byakaine birindaga. Enenye dadugumire Nairobi arebi ode magitwaro nekiguna metoka yothe gitimo sheni. Enenye dadugumire Nairobi arebi ode magitwaro nekiguna metoka yothe gitimo sheni. Enenye dadugumire Nairobi arebi ode magitwaro nekiguna metoka yothe gitimo sheni. Ikoruga gimokorwa ne wuzi ndaruga nyamokorwa ne ukurara kaye nyame twekete murigiti. Ikoruga gimokorwa ne wuzi ndaruga nyamokorwa ne ukurara kaye nyame twekete murigiti. Ikoruga gimokorwa ne wuzi ndaruga nyamokorwa ne ukurara kaye nyame twekete murigiti. Imokawa mwaviaingana ligena togoro etereye keguru kyokya imena kwadi. Imokawa mwaviaingana ligena togoro etereye keguru kyokya imena kwadi. Imokawa mwaviaingana ligena togoro etereye keguru kyokya imena kwadi. Meire mukagoneke okiana nure virevi tunawe kabokya no meire kiyaku. Meire mukagoneke okiana nure virevi tunawe kabokya no meire kiyaku. Meire mukagoneke okiana nure virevi tunawe kabokya no meire kiyaku. Kanjora zuo Yohana Jubilee Ejero ilo mono Kenado akarangata Nyandaro hado yaro
ndema ya mserere wana roigua ukamenya ni Friday na ngetha yathirereka yetha kia mserere. Good morning atiye roto koina ruke mondore na dutwe koinera onore na muke kumbane roto koina dutwe koinera onore na muke kumbane Fata muno nirefugo giki gia kere gikito kuina na muthikiriria. Good morning repota rorone wa makinya wenyati na wenewe tabia arume matenda mwatu mirongo ine mwe githaa kia mserere Friday ya tariki kenda mweri wa gatano mwakani wa 2025. Good morning to you we mwega wa matha omani agoco tumukumia Yesu Kristo. How is your Friday morning? Kuma thaa ici nginya thaa mugwanja mathani matatu ma kumatha na guthukuma haya hothe karibu sana itago Friday edition na reboro kaingiha miario kanyia tucoke tukuhora ura mathira wacimatha ucione wacirĩrũmia moko nake Ngai guteithie gucira matauga amen. Ni ihoya hagura mathira cimathe wacimatha ucione waciona ri reka irumie moko ciarumia moko nake Ngai aguteithie gucira matauga amen. Tago wakarĩte Ni muthikiriria karibu sana itago Friday atiri utoke geithania. Say hi to the listener. Hi to the listeners. Njetago Kamode nukwere wiporo gututhakira na ndira ndogo ndiraumire tiona ndogo ndiraumire we mahĩtia meha mahĩtia meha atire na mahĩtia ni andu rau hena mahĩtia abohorere mahĩtia meha tatucokerie kwa hau hakiria ni rwa makinya wenyati na wenewe itanira arume matenda mwatu wacira wa karangatha rwimbo rwetagwo mwari uyu ungithie YouTube ni ukuruona. Thaa ici turaria na muthikiriria ri rwimbo rwina 115k views ni rwa mwaka umwe muthiru angikorwo muthikiriria witu no ende wacira wa karangatha athereme ri ndagithie YouTube one rwimbo ruru hau ha comment ri ndaugie ndatumwo ni wakarithia Kamode niguo rwimbo ruru kiatia rwambatire ona makeria wathie kondo wetagwo YouTube caria mwari uyu wacira wa karangatha na gibungo kiu giake ri beinaine ona to kuina rwimbo ruru gikinyia 120k views umuthi ri is good enough. Very true. Tuongereici ithano twina thikiriria thaa ici ta milioni igiri uguo ngiri ithano ciungioka mwena uyu very nice itagwo mwari uyu wacira wa karangatha. Good morning to you ni Friday muthikiriria thĩinĩ wa studio wa Karĩndĩ Kamode na Gigs kana gĩkona ikonera mũthingira tene onawe ingira tene onawe onawe ingira tene mũndũ I'm feeling roundabout. Ikaka boga kwa akade man. Ndio oinya kiria. Asero oinya dhonore.
Ekiraka omole na ikero wakarete. Neke. Why? I'll tell you, man. God damn Atea mundo akeoa anaito nekoyoya karina eikia mwakine okoyore wiki nawete menyera nokamake singeoa atea mundo Anaito ngarigwaneria murenda atema mwebara mwetuaga mweko hanyu maguta kana mbureki neremane akumwande atea mundu atea mundu It's called God. Good morning. Good morning. Gekonyore. Good morning, my love. Hi, darling. No, we separated. But what comes together, no man puts asunder. Deep down your heart, you know your mind. You know that, Wakalende? I love you. I love you, Monk. Hi, son. Hello. How you doing? I'm doing great. I'm also doing great. Hey. Dina gekeno mothe. Kai maundu meigite. Ai, kaode. Kazokera muthie. Omuthe dina gekeno. Niki kiuru. Thairo. Niki thairo Thairo ri wakarende mina kamode ri. Ithe ndakemenya wega muno ni arekirio na bodi. Arekio na bodi Thairo ri. Agikiuga na gikiro ni wayo ndukana iye ringi. Thairo arauga handu ha riu ndakaiya ri ara upgrade. Areka atia? Ara upgrade. Araba battery ya gikiro kia wici. Arauga ariyaga side mirrors. Ya gari. Aha. Na arare na kamane bag kana magacuraga haha mwena gaka kai tukaira kumaja geke kuma kiande agathie uguo agathie kireta kwe na ngoro uguo gaitukirukite uguo agethi kumunya side mirror ri andu maramuona arathie akumunya Sumbalu andu maramuona yes maratengera nake Thairo rona ino aya ni andu mokite Thairo ka bagi ni gake ri araina kiremba arasomora arekira kiremba arabia kuga ni kuhoyagira ngari iyo ni kari kuhoyagira ngari icio na tondu Thairo no kigu wake ri ndaramenya koko konge aiyete ri ni ambite akahura thiko ciake 39 sawa ici ndio yari ya 40 ndamenye auga ni ambere tondu ri ndi arari hanirio Thairo ri maramuria ne kuhoyagira na yeto ku sensitive iratonya ne komunya omuthe marauga omuthe ni Thursday riu tukuwa tuthina riu mundu marauga ni aikara na Thairo gwake meterere Sunday kinye niguo mathi kanitha na muthenya urakinya Thairo rarugirwo wega Friday rakinya Saturday rakinya Sunday ri magithi kanitha makiona kana Thairo ni mani muhonoku maraigira kanitha muhunjia arahunjia irakinya mathaa ma praise and worship mutumia marauga riu ri twina mundu gwito Thairo Thairo ni wa gutongorithio muthe is a reformed Christian na nego pretend Thairo ni oe maundu ma nyimbo ni mwana kukiama acha Thairo arauga o mundu torebere-ini ya mwathani tuine rwimbo rwa worship Paloma koro wa menya uria njiguaga ũru rĩrĩa kuona ũkĩherithio nĩ tata wanyu Karota ndeyũria korwo wamenya tataguo nĩ mũragani ũngiuma njaroro tukũ ũke tũikarage rwai Thairo barakayani maana yarĩ nayo
also. Auga ni worship. Tioke also. No, listen to the spirits. Makoro wa menya, come on. Ora jiguaga oru. Thank you, Jesus. Orelia gono keherithio rababo. Ni tata wanyu karota. Deyoria koro wa menya kora mashanta. Orea jiguaga oru. Riria gono keherithio. Ni tata wanyu karota. Paroma. Riba bocha. Malamenya ni paroma koro wa menya. Orea jiguaga oru. Riria gono keherithio. Ni tata wanyu karota. Deyoria koro wa menya. Tata gone muragani. Amen. Just one. Maramukurana. Utara no tiru matirakire hata kusifu ba. Shetani huna mamlaka. Oh, enda ukitana, enda kusini. Ni wewe tu baba. Oh, thank you God. Nenda ni mlo paloma. Paloma. Doe kabitire. Nekanye bosi amafuku. Moteine. Mowe kosaga gai. Ginga koka uroka. More awaru. Very nice. Thank you, Kikonyore. I'm so grateful. Good morning, come on. Omuta nyo bamba tu bamba. Alaya moru na agikonyerere kire. Rairo. Nego kungwira kunguyagira hotani wa pop. Rairo Rairo. We have a new pop. We have a new pop. Areto Leo. Leo. Areto Leo ni Leo. Ni Leo. Ni Leo. L-E-O. Ni Leo. Tigethweri. Arasagurira ira. Ira ne raumire. Arasagurira rema. Agisagurira ira ri. Pop alisaguriwa siku gani? Leo. Alafu. Na naitwa nani? Leo. Na leo ni leo. Asema kesho ni mwongo. Popo gagira umiri areto kesho. Dagira thuriro. Kana no gagira thuriro areto leo. Toto ni leo. Todo. Na niguo dogo era umira leo. Waswahili walituchana kwa mchipa wa nginzi. Waliposema ati ukiona vyaelea vimeundwa. Na leo ni leo, asema kesho ni mlongo. Real pop ni leo. My good friend, hey, Karen. Karen? Yes. No, the new pop has been to Kenya? Niokete before? Niokete before. Aya. Yes. Nimuona nile? My good friend. So maguta mothe ma Vatican me Kenya? Maguta? Meguko. He's holy. And His Holiness. And he's white. He's white, He's white. He's from America. He's from America. Taru neturarangagio guo nake anyarani video call. Ani video call. Anjuria MC. Have you seen what has happened? Have you seen what had happened? Damira, who is this please? Who is this please? Ajira. Can you put video call your semi-directly? Directly audio. Damira. Oh, Leo! Quarata Leo! Ajam. You did not stop taking alcohol. He didn't do that, Kelly. Don't know to go to Bring me my car. We put the Kenoge. The Kenoge Malahara, get a Kelly. Kenoge. Ajulia. Have you seen Wakalindi and Kamote? I love this. I'm working with them. Ajulia. When are you planning to come to America? Nida twara geura tukigethi America nake uguo. Riu ni ndra heiro wira.
That's America wa kalende. But by the omothe no maybe to ko tu na nyamo ya mwisho. Haya. Yes, I'm going. I'm going to America. Invited by Leo. Leo. Leo arahire wira wa riri. Gutwaraga ngui ciake walk. Kadolio na ngui. Ena ngui. What? He's a dog farmer. He's a dog farmer. Alemaga ngui. Alemaga ke? Ngui. Chamo ciarithanio. Chihuahua, Snoop Dogg, Bulldog, Bulldozer. Kwayana ne akuba kondo gwetagwo Catholic Diocese of Murang'a na ne akoria Mobi rwetagwo riu ne watuika muthijiri Ngai rweboro toina nyondo wa popa papa askofu na ucio retagwo Pope His Holiness. Yes. Hena father we kondo gwetagwo Murang'a County. Yes. Etagwo Father Josiah Muthee. Na ne joy a Cristiano Gatoreki ne maiguite wega. Toiguite wega muno. Awe nduri mugatoreki. We are happy. We are happy. So kiria father Muthee agwikaniriria etagwo Father Josiah Muthee ekondi gwetagwo Kanyenyaini niwe fatiri wa mwena ucio tukwaria nake ndagika ta igiri uguo tumenye Gatoreki kana a Cristiano Gatoreki maraigua atia hau ne hega Josiah Muthee. Yes, Madam Wakarede. Kwana atia we mwega mutungatiri ndi mwega biu guko ni kwa Inoro. Okay. Na twi mitambo-ini. Sawa. Twi na Kamonde. Na twi na Gikonyore. Okay. Gitagwo wa Karindi. Okay. Ira muthikiria witagwo atia? Gitagwo Father Josiah Muthee Mugera. Father Josiah Muthee Mugera. Kuma ku?
kuma diocese ya Murang'a Mhm. Misheni ya Kanyanyaine. Mhm. Our Lady of Holy Rosary. Our Lady of Holy Rosary. So muthikiriria wako ndigutoka Nyanyaine nyaramenya father wao mutambo-ini. Aria matiunite ni maraigua. Ni utungatite kundu kungi? Ni ndugatite kundu kungi kuinge. Riu ri kanitha wa Gatoreki wina pope mweru. That is true. Natwina gikeno muno, nitwacokeria Ngai ngatho. Muraigua atia mwita kanitha? Turaigua tukenete tondu indi ciothe hindi iria twina muriithi wa thĩ yothe nĩ rũri rwa ũrũmwe, nĩ rũri rwa gũtũnyitithania na nĩ rũri rwa thayũ. Riu ri so what does this mean for the Catholic Church? It means a lot. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngiuga thutha wa Pope Leo gũthurwo mũthenya wa ira. Na gwĩciria ũndũ wa mbere no tuone ngeithi ciake irĩ cia bata mũno kũrĩ ithuĩ. Ngeithi cia mbere areria andũ magĩe na thayũ. Auge peace be with you. Na arakĩerera auga icio nĩcio ngeithi cia mbere iria Kristo agĩithirie arutwo ake thutha wa kũriũka. Aracoka aragia maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrũmwe thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa ũkristo. Koguo gũthurwo gwake means a lot for us. Tondũ nĩ araheana mwĩhoko mũnene mũno na makĩria tũkĩririkana mwaka ũyũ nĩ mwaka wa mwĩhoko. Roho Mũtheru Francis mwaka mũthiru nĩanĩrĩire akiuga nĩ mwaka wa Jubilee na tuko tugĩciria ũhoro wa mwĩhoko na nĩkĩo aratwĩtire Pilgrims of Hope kana agendi a mwĩhoko. Na koguo tũrona ũndũ ũcio ndũcoka na thutha tondũ nake Pope Leo nĩaronanirie wendi wake wa gũtwarithia na mbere kĩrĩa Pope Francis arambĩrĩirie. Yes. Thank you. Asante sana. Tukwendaga muthikiriria witũ aigue mũgambo wa kanitha. Ndangĩigua wa Karĩndĩ kana wa Gĩkonyore kana wa Kamonde. Nĩkĩ ndeciria mũrĩetĩkia. Tũrĩetĩkia father. Kwerwo atia father? Ndĩ mwega mũno. Niĩ nani njĩtagwo Gĩkonyore. No ndũgĩkonyoraga kĩndũ. Ndikonyoraga kĩndũ. I'm very sober. Okay, that is good. Gwitũ nĩ hau Sentimere diocese hau Murang'a. Okay. Mũrata wakwa wĩtagwo Father Ngarũrũ akoragwo kũrĩa Mũmbi. Nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩ kũu Kanyanyaine ti kwa mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa City. That is true. Rĩu Father ndũketikie kagemu kanini mani anokorwo nĩ igana. Ũkangugũre macani gũkũ. Nĩ gũkũ tũrĩmaga macani. Nĩ sawa sawa. Sade ndigagĩũka mani. Karibu. Nĩgoka Sade. Ngauga no. Sade nĩgoka. Wakĩigua njĩtagwo mũthee. Nĩgoka Sade mani. Oka wa Gĩkonyore. Nĩ Gĩkonyore. Gĩkonyore. Ũkanjethera madansa ndakinya mandũnge na nyĩmbo. Ũkũ tũinagĩra kanitha. Nĩ tiguo ũguo mani. Okay. Thank you Father. Tumsifu Yesu Kristo. Tumukumie ngoo ciothe. Thank you Father. Thank you. Thank you, God.
Thank you so much, Father Josiah Muthee kumakuria Catholic Diocese of Murang'a na nikundi kutoka Kanyenyaine. Amuigua Kanyenyaine ndikuwe muno Kanyenyaine uthiaga wambatete gugathi kundu gwitagwo icici ni kuria igurongo Kangema ni kwa mundu gwitwo my good friend etagwo Mwesimwa Kihungi Peter Kihungi uria muiru uria muiru no ni kiumbe kieru ni muhonoku kiumbe kieru ni ona mundu ndaiguira tha ri ni mukarimani uria wari wa popo cio gi mukarimani no uria popo araragia Gĩbaranja uyu ngi ndu pop assistant so araragia Gĩbaranja araina mukaramani kana mutauri wa githungu rucio ni ta ona kene tarare pop tondu rikira pop arauga ni araugaga na ndaracenjagia kindu na ni angiachuzire gucenjia na andu matimenye tondu tutirahamenya niki arauga riu eguthiku niki uyo pop leo ri Leo Leo 14th ni ndauga leo na nikagwa Leo turauga ri thaici umuthi leo ni leo asema kesho ni mulongo riu ri ndiguta igwatiriri tondu uyo pop my friend leo araria githungu ri mukaremani aguthiku akoria ke Italiano o aria Italiano o akarimanira andu aku pethera mane muthenya munene muno kuri Catholic yes is a big day a very big day amonete ndogo njeru agikorwo andu ni marakenire riu menye JJ onake no pop wa kanitha wao JJ Bishop JJ getahi priesthood riu kwina ithimatire na Bishop riu ni pop wao by the way ona Bishop Ben no pop mangai walai utakira undu we iguru riake Bishop JJ getahire ni pop wa kanitha wa priesthood nake bishop wako ni bishop wako wa Kamuteini wako etagwa Kamuteini etagwa Mwagiza Kayo so niwe bishop ucio niwe bishop na guku JCM bishop uria we hori niwe pop ona wakurino ni kuri pop wakurino pop wano Kalango utiri onge iguru ndigua twi cukuru ri kindu kiria giothe kianegenaga muno ri yetagwo pop sound riu Kalango ni anegenaga riu oni pop and he's a father bado but not Father Finger okone kwa inora muthikireria ithaa kia msiriri thaa ithano tigetie ndagika 11 na ni githaa kia msiriri gitagwo wakariti ani getwo Kamode ani getwo Gex kana gekonyore ana Mrs Kiama Wajiro wa Kiama mutarani arauga hai ni wega ni guthie gwitu Kanyenyaini igitao ni hau iguru hetagwo akara gwitu ni hau iguru hetagwo Kiruri gitao no kwisi gitao wa digital no show yourself ati gitao ni hau iguru gitao uyu ati gitao ni hau iguru ni gwitu ni hau iguru
etagwo Kirure ino Kirure Tea Factory Kirure nĩ njũĩ ya mwagejo nĩ madam kangĩmani ndathirũrũkire mũno Mrs. Kihama twĩ campaign cia mũndũ to speaker wa Murang'a etagwo Johnson Mukuha na nĩ twamenyete biũ nĩ twarũnda kĩhũngi ngoro-inĩ cia yuko rĩa koriku matwaringire Murang'a nĩ gwa Kang'ata is trending na geithio sana ni na tugeithirie Manoa gacuca one live lending mena thairũrũ mahoreire ũguo antu Murang'a tũgokĩra tene na no gũkwambetie sawa by the way Murang'a kwĩna mbetie sawa kwĩna jinyi tu seneta jinyi tu araiya watu wa Murang'a njĩtagwo jinyi tu seneta jinyi tu seneta jinyi tu ucio nĩ seneta tuna gavana wanyu nĩ Ilongo Kang'ata araiya nakate wire ndiye wathira wakaiwathikendira nguturande maruta karate ando amusasana sonia His Excellency tuna mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyolo nĩ mũmbunge wa Kĩharũ number 1 country wide ucio nĩwe number 1 is undisputed twina mũndũ gwĩtwo Munyoro nĩ wa kũndũ gwĩtwo nĩ kũrĩ Nyoro na Munyoro nĩ kũrĩ Nyoro na Munyoro yes kwĩ Ndindi Nyoro na nĩ kũrĩ Munyoro nĩ kũrĩ wa Munyoro the league man haya nĩ kũrĩ Kandara etagwo Chege honorable Chege Gatanga nĩ wakili Edward Muleu he's a good man that one no reke kwĩre wakili no athome ibuku na ndagĩka ĩmwe why poria na ihenya wacha wape Gatanga mwathura andu agatanga maiguaga kĩ mwathura atago wakili Edward Muleu wakili okana paragraph ehano speech ndone gwatumago speeches ena speech ehano kanyitaga kugu nĩ wakili Muleu rĩu nĩ niĩ ndiakĩrĩ MC ngauga na gĩtĩo kĩnene andũ a Gatanga twĩyumĩrie twarĩrio nĩ wakili Edward Muleu na ekuoya tu ndagĩka 30 nĩgetha athome paragraph ĩrĩa ena Brega ndĩtagwo wakili Muleu mũrathimera reke wega ukeyumĩria ukeyumĩria kĩurumbarũ presidenti Ruto munini wake unake Gachagua wakirire Utheru na uthaka ni undu wa gwitira ndukanakorwo wi mundu ukuhiuka gucanura njuire yaku hindi iria iri njigu. Njuire yaku menyaga hindi iria ikoragwo iri wiki muno ni hindi we iri njigu, koguo huthira ciara ciaku na kana gicanuri kiarie nigetha ukarigicanura njuire yaku utekumituanga. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ithano tigetie reka ithano peke yake muthikiriria umuthi ni Friday na umuthi ri Friday muikari wa Kirinyaga umuthi ni ukubatia maiko ino muikari wa Kirinyaga umuthi tuyagwa kuja tafarira ya utakuma tora-ini iroka kundu gwitagwo Kirinyaga na ni haria nice digital city yes muhia wa Maina Njoroge wa mina ngash ngaraga Njoroge maukoro kou na mwitagwo Johnson Mureithi twina nyitani na ministry ya kigina yes tuke tumenye meigi megie the finance bill
Yes. No ria mbeca ciake mwaka uyu wa 2025 2026 ikugaywo. Yes. Ni haria Nice Digital City kwambiria thinacara cia hwaini. Yes. Wikari wa Kirinyaga ni akorwo hau tunyitanire niguo umenye na makona Inoro FM ni ceceni yaku nawe. Yes. Tuthie kondo gwetagwo Citizen Duka. Tugithie kwa Citizen Duka twathie kuhonokia mbeca. Thimu-ini yaku hura namba ya star 487*5#. Yes. Star 487*5#. Kindu giothe ukugura kwitukira Citizen Duka, kana ni mutu, kana ni maguta, kana ni tissue, kana ni thabuni, uragura kina discounter. Wagura kiria ukugura ukahonokia mathaa tondu no guthie kwa shopping yaku wamba wariha. So wahihinya star 487*5# riha kiria wacagura. Ucoke uthie wa shopping yaku hari Quickmart supermarket area ihakuhi nawe. Citizen Duka is the home of discounts. Yes. Umesalimiwa sana na John Shikego mama Getoraj. Umesalimika sana. Ni mwagaithio ni mundu etagwo Sami. Sami ri aikaraga haria haituro waka. Na rajira haria kinyothi-ini giake ri ekirite Inoro. Nagiture mena utumageithie. Eni. Sami, si tuambie mkona nani? Tumangote. Jamba wa makutano. Aragwa geithirio murithi wa Kang'ara sana. Yes. Geithiria muno kana geithia muno. Geithiria muno muya wa gas. Yes. Mutonyora magumu na wakirithe uri Kenya njui kumanya Ndarwa etagwa Admiro King'ori wa magumu. Tumesalimika sana. Boro matigari kondo gwetagwo Nyeri town. Yes. Arauga kuno Inoro rirathamaka. Yes. Michael Jogu Kibirigui asante sana. Na ni mwageithio sana ni Mankush. Na ni mwageithio ni Njenga wa Kigoco wa PCA ya Kangemi. Yes. Hena andu maroria kana gikonyore na wakiri. Mundu rori ha. Tabura ndacio me online. Matabure. Ena Waweru fundi wa thitima. Ona Jacinta Mutua na Estadu arauga giko leo unarara ndani. Na Jacinta arauga gikonyore wewe uko na roya. Uyo nilikuwa naongea kuhusu roya. Ungerauga Jacinta roya araukwira uraga kamonde na mitheko. Murage umugae. Auga murage. Wakiri mureu niwe wakiri wako. Ucio niwe wakiri wakwa. Tugakona akengamira nao nwani thitanga riu ndetera. Ujariria amani. Ndetera. Ndagwa tutoinuke riu. Kurenda la muohera. Wakiri mureu niwe wakiri wako. Au thitango zoke utatera. Aritange. Athi igoti-ini au atia. Double arekio. But he's a good man. He's a Wakili Mure is a great man. Aitheke sana. Atugeithirie mweshimiwa Alice Wahome. Alice Wahome niwe wari wa Kadra. Yes. Ekiheo riu cege. Popo raugire andu maikare mendanite na arahoya andu maikare na thayo na andu mateithanie wa karindi. Andu mateithanie biu no riu ri. Ni kuri ndungiheana mutu utari. Yes. Na ndungiheana mutu uria wewe naguo urarire. Riu urakora riri tariu Akenya ni marateithania nginya na njira stagirire. Tariu uguo for example uguo maraumite ne hena Akenya baumite ha magathie kunyitirira bururi wa Uganda. Kamuda ni kuheaga icio na ndunandirikiria. Baumite ha magathie kunyitirira bururi wa Uganda githurano. Tabu ni peizo kulikuwa kunaendaje man. Akenya meguma magathie mathiririkite marathie to kugeria. Ruma thite Uganda. Githurano. Oga manyitira bururi ucio mambe makore ucio. Magatiga wao. Marathie mera-ini-ini ri magiikia kura ri riu umwe ri arauga must go no ndanauga ucio augire bitu au ni waramenyekeire kwina Gikuyu guku araruto ona kwa amenyekeire atiriri andu amore mamegu Naruto nyarakuite ki open shoes. Nyarakuite ki open. Drame ane mareko. Leo mele naisi. Flight code matile wera. Now this is the flight code. Uradio kaigwa. Leo mele naisi. Ona nduru magithi open air. Leo open air mundu ari na open.
aigwekire kuraigwekire githongo gike ri kiarega kioganda kuraigwe na githongo kioganda titagia guku nikia old musabaliwe This is Kenya athira kunyitirira bururi ucio mathie kwara raini mathikata Museveni marauga ni kunyitanira kuratuika na 2027 ni marahekwo moke riu akuria ni kunyitanira thiko ici ni guteithania kotonire nginya hindi ya riri hindi ya je hindi akatuge itutoke man one second Mugende motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Oroshine mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Maobitha borithi mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũretuĩte obitha mũnene wa mbirarũ. Mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ aretwarire borithi ehumbĩte matonyo ma kĩmbirarũ agĩetha marũa ma kuga nĩ atete kĩbandĩ gĩake gĩa kĩmbirarũ no arahithũrio nĩ karĩa nĩme. OCPD wa Naivasha Anthony Keter augĩte mwĩkũĩrwo arambĩrĩirie kũheana riboti itararingana ciĩgiĩ kĩbandĩ kĩu na hau niho marambĩrĩirie kũmwĩkũa. He was saying he wanted to be assisted or he lost one of the official card, identification card of the military. So he wanted to be given an abstract, police abstract, so that he goes and get a new identification card. On further interrogation, he was unable to tell consistently as to why he needed that abstract. It raised suspicion amongst the officers, whereby he was subjected to further interrogation. And on that process, it was realized that he was lying. Ihinda-inĩ o rĩu maobitha borithi mwena ũcio wa Naivasha nĩ mahithũrĩtie kwĩrwo nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo mũgwanja a wĩkinaĩ na makahithũria mũcinga mũhĩrĩga wa pistol na rithathi kĩhĩri. Ekwĩrwo aya marakuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ikĩhanĩka taũni-inĩ ĩyo kũrĩa andũ maigana ũna maraiyĩtwo makiuma mabengi kana makĩingĩra mĩciĩ-inĩ yao. Ihinda-inĩ rĩu borithi maugĩte no mahithũrĩtie bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 4 ĩkuĩtwo kuma ithũĩro rĩa bũrũri ĩkĩrehwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Keter akiuga no marethana na ekwĩrwo. For the last couple of weeks or months, we've had an intelligence-led operations within our area with the help of members of the public concerning some criminal activities within our area. And we've been very successful in our operations, whereby we're able to arrest some criminals on various crime activities within the area. Arũgamĩrĩri a wodi mbunge-inĩ ya kaunti ya Embu nĩ matarĩirie wagagu wao kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ. Maugĩte harĩ bata kwambĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũthuthuria kĩrĩa kĩracũngĩrĩra thĩna ũcio gwata kũhũrana naguo. Anthony Ndwĩga kuma Embu no ratambũrũkia ici. Arũgamĩrĩri a wadi mbunge ya kaunti ya Embu nĩ matarĩrĩtie wagagu wao wa kumanagia na kuongerereka gwa ciĩko cia andũ kwa makĩruta muoyo na makĩria mbeũ mbĩthĩrũ makĩambĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kũgirĩrĩria kuonekana gwa ciĩko ino. Matongwetwo nĩ mũnini wa spika mbunge ya kaunti ya Embu Nĩka Ibrahim Swale nĩ maugĩte nĩ kavinda ga gũtenga wana mbeca wana kana gũtũmĩra ataaramu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mbeũ mbĩthĩ nĩ kwa maina mweko wa kwĩyaria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũkũrũ arĩa engĩ mathakwa makĩvota kuona gwa gwĩtũrĩra na kuona njĩra mvuthu nĩ kwĩruta muoyo. Tu kama viongozi tuendelee kushirikiana, tuhakikishe tumekaa na vijana na vile vile niweze kuhimiza viongozi wenzangu ambao wako katika uongozi katika nafasi yoyote, iwe ni katika nafasi ya serikali ama umechaguliwa, tuweze kuona kama tunaweza tengeneza kuweka bajeti kando, na pia wale ambao wako na ujuzi katika hospitali zetu ambazo tunaoita counselors, CHPs, na wote waweze kuzungumza na hawa vijana
na vijana wapewe nafasi katika kujielezea shida zao ili tuweze kupunguza mambo ya mauaji katika mambo ya vijana kupoteza maisha yao kwa sababu ya mambo ambayo hayafai. Swale augite kirikaniro wana Korani ni kimenenetie giko giki kiandu kwa makiruta mioyo na kogumbe umbithi ni mabatu kwa makimenyera kavinda karakoma kwa magitengerera kweruta moyo. Na vile vile ni waongeleshe kama mzazi wao kwamba itakuwa ni maisha yao wanapoteza, lakini mambo ambayo yatawakuta ni mambo ambayo kupitia Biblia na pia kupitia Qur'an sio mambo mazuri. Kwa hivyo ningeomba tu kama viongozi tuendelee kushirikiana, tuhakikishe tumekaa na vijana. MC wa Kithukio mbunge account Embu Nike Yvonne Mate akiuga ni kavinda riu gagwikara nthi na kuvanga mitaratara ya gutigira kuona ati aria makwa maina mathina maturari ni makwa maina gwagwiturira ni gukwa makiaria. Ino ni ciana turenda twaria nacio kuma miciiri ndari, tukiaragia nacio kanithari, tukiaragia nacio nginya stage twa makora kuo, tukiaragia nao nginya masukuru gukorwe kwina muvango kuthondekwa wa kwariria ciana tondu kavinda ka ciumia igire riu ni twaurwa ni ciana andu a youth kuma miaka 30 kuthii miaka 10 ni twaurwa ni mbeu mbithi iria yo twise ni aciaria rucio. Mwena wake mwene giti wa kamiti ya agenda mbunge ya kaunti Embu Nike Mary Kavinda akiuga ru ni kavinda wanario gakwambiria mitaratara ya gutigira ati ayuthi ni maraviwa mweke wa kwiaria na gwiturira maundu maria moko makimakamnyiriria. Twambiririe vau twambagira mucii ni ro iriku wa mundu na ta muciari kana ta mwana arapuri. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Amokira mohoro mage ikihanda thaa thita jetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Roshine ni undu wa mohoro mena magi maigi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Anenda kuyabi Netuva wa mathako. Inoro FM ni turakurehera tafarira yo tauku matura-ini unyitanĩri-inĩ na ministry ya kigina kana the National Treasury. Enda kwira mbunge itu ndo finance bill ni makinyeire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matararie muingi. Muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mifango ya thirikari ya kugania igoti itemine ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andu na lugha iria marakorwo makinyita. Wiyumirie unyitanĩre na ndeki itwa mohoro Muhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mureithi makiaraniria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina. Ni twakena ni undu wa Inoro kurehe utauku ku matura-ini. Ni kwambiria thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku. Inoro FM ino ni ceceni hakuhi nawe. Mogende motare Inoro FM. Netuva wa mathako. Bamba mwana michezo tugira iharo-ini na niethe Super Lady mugure wa Karuiro. Timu ya Gida All Stars na arĩa mathakaga rigi-inĩ FKF akaunti-inĩ ya Murang'a akiumia makanyita ugeni igũrũ wa NFC kĩharo-inĩ gĩa Gakoigo. Marĩ na itanya rĩa kũrekereria ngucanio ici marĩ mbere thĩinĩ wa Pool B akora gũkinyĩria rĩu nĩo marĩ gacũmbĩrĩ na point 47. Ĩno nĩyo mbĩtĩka yao ya mũthia rigi-inĩ marĩ mũciĩ marongoreirie kanya ka rigi ya FKF ya gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩyo Central Regional League. Coach Chege akĩũria macambĩki gũkana yumiria na njĩra igwete kunyitirira jamba ciao cia muciĩ.
Na thĩinĩ wa pool A kiumia thaa kenda ngucanio ithano nĩ igakaraganwo kũrĩa thukuru-inĩ wa Kĩgio Juventus magakorwo manyitĩte ũgeni kĩrathi-inĩ Sharks FC na nĩkuo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kagari Atlanta macerere Kagari FC. Sportvia magatukurana na Rwegetha kĩharo-inĩ kĩa mũingĩ gĩa kĩrathi-inĩ Kĩrĩa-inĩ nao marĩ Mũthithi Primary mathimane hinya na Mũthithi FC. Mũthia Dynamic FC marĩ kĩharo-inĩ gĩa Gatũnyũ monane na Laini FC. Ngatho kũrĩ Steve Touch kuma Githumu Kandara nĩ kũmenyithia icio. Na kwa ligi ya Ndawa League gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu. Caribbean FC magathaka na Muthano FC Santiago Stadium thaa kenda cia mĩaraho mũthenya wa kiumia 11 Stars nao magatukurana na Kauriro FC kĩharo-inĩ kĩa Mathai Stadium oro mathaa macio Gatitũri nao magathaka na Magic City kĩharo-inĩ gĩa Kauriro Field. Ici menyithĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wilson Mbugo kuma mwena wa kaunti ya Embu. Na kiama gĩa kũramata gabira kagonya bũrũri-inĩ Kenya Rugby Union na kiama gĩa gĩtarũ kĩa Africa oro ũndũ ũmwe na World Rugby marambĩka mathomo na njĩra cigwete cia gũtabania meharĩrĩria kũrĩ nyabara matiganĩte mũthako ũyũ ũmũthĩ gũkũ Nairobi. Mathomo maya makĩrongoreria kwambatĩria ikĩro cia ũthaki wa rugby gũkũ bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Africa. Joyfrey Kimani na Richard Ocheng nĩo maratereba mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩrarĩkĩrĩra mũthenya wa kiumia rungu rwa mũtabarĩri kuma Rugby Africa Denver Wanes. Na muthia nja wa bũrũri irabu cia Manchester United na Tottenham Hotspur marĩ na gĩathĩ tarĩki 21 mweri ũyũ mũciĩ wa Bilbao Spain final ya ligi ya Europa. Nĩ thutha wa timu cierĩ gũtuĩkania ligi-inĩ ĩno na gũkinyeria ikereka rĩrĩ gũkũ United magĩkorwo matahotetwo ngucanio oro na imwe. Rĩu nyabara wa United Ruben Amorim akiuga imwana ciake mangĩaga kũinũkia gĩkombe gĩkĩ wĩrutanĩria ũyũ wothe ũgakorwo wonereirio thĩ. Maratũngana na Spurs arĩa makoretwo mamonetie rũkũngũ ligi-inĩ ya English Premier League na kuria muhotani agekira tigiti wa ligi ya kirabu ngũthi Rũraya UEFA Champions League kimera agiũkĩte. United na 15 ligi-inĩ ya EPL na Spurs marĩ 16. Coach Agi Postecoglou akĩgũmĩrwo nĩ ihinda iritũ akĩrĩka aya gũikio nja ona angĩhota gĩkombe kĩa ligi ya Europa. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mũgũre wa Karuiro. Netufa wako na Inoro FM. Haya, ngima ĩrĩkanaga to ngima nĩ ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Amaze. Mũtu wa Amaze nĩ ũrugaga ngima njega, ngima njororo ĩngĩrĩo nĩ andũ othe, nginya mũndũ ũrĩa ũikangĩtie tũmĩaka, mũcamo ndũngĩtigithia. Kũmenya ciĩgiĩ mũtu wa Amaze, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Simon Kamonde Mogende mutare Inoro FM. Inoro mogende mutare Inoro FM. Inoro. Agricultural Society of Kenya ni maramwetera monanio ma ũrĩmi ma Mount Kenya Region ma Nanyuki ASK Mount Kenya Branch marĩa magakorwo Nanyuki tarĩki 21 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki Showground kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara na sekta ya gĩthomo. Kũingĩra monanio maya no ciringi 250 harĩ andũ agima, ciringi 200 harĩ o mwana na ngurubu cia andũ 10 andũ agima makarĩhio ciringi 200 nacio ngurubu cia ciana 10 rĩhio ciringi 150. Nĩ gũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria. Arĩa mangĩenda gũkonania indo monanio-inĩ maya nĩ maroria mageka booking ciao tene mbere ya mũthenya wa Jumaine tarĩki 20 mweri ũyũ. Nĩguo kũgũra tigiti cerera www.ask.co.ke kana wandĩke email nanyuki@ask.co.ke. hũra 0722 212642. Dawa ya kũnina mĩnyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 no ĩheo mahiũ ona rĩrĩa marĩ marwaru na nĩ ĩrutaga wĩra na ihenya na ĩninaga mĩnyoo yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. He mahiũ maku dawa ya Force 1 ũmũthĩ wone ũgarũrũku.
Oh, madam, karibu Eastleigh BBS Mall. Hapa tunauza imported perfume ya kila brand. Hii perfume for example natoka London, hii ya New York, hii habari ya Jamaica, hata iko na ya special perfume ya Mogadishu. Hapa top shelf I have original Christian Dior, Acorino Dior, hata iko na Prada ya Dior. Very good price, madam. Wallahi, it's special for you. 4,000 shilling only kama na liba cash. I love this. But I don't have enough cash with me. Habana jali, madam. Wallahi, hapa naweza pata cash. Kobang BBS Mall ishafungua brand new imported branch here. Wewe ndio wa kwanza kuingia. Hata pesa yake iko imported and hapo ground floor. Welcome to Coop Bank's new Eastleigh branch located within the BBS Mall on General Waruinga Street. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Uyu ni mwago wa Museveni, wakarite wa Daily na Simon Kamonde. Uyu ni gikuyu waigire, kuyo toragio kia mucie, tuire ndi mwitigagira, ndakona ngumwereria nume. No muthini ndatua mikwa, waciarwo mwakinyokithie, na tondu mania ngeithika, no nginya nyumbure ngoro. Njitagwo kamuthamaki, na hamwe rende bashara, ciana ciakwa ire maguru, kihoro huragwo nacio. Inyendaga gukwarĩria, no nĩ ndĩkũya wahiki, no nyende warie gĩkũyũ, gĩthũngũ nĩkĩndicaga. Njeterera tũtwarane, tiga gũkinya manene, reke niĩ kinya manene, gũkinyĩre tũtwarane. Njeterera tũtwarane, tiga gũkinya manene, reke niĩ kinya manene, gũkinyĩre tũtwarane. Romo wa Karanja, Nox Vida, Cabro. Ndaigwete gukua, ukuĩtwo nĩ motoka, ngĩyũria kũtaramaka, ndũkanyitwo mĩgwate, na ngahoya ndũgakorwo nĩwe ndathiĩ kũheana, no nyende warie gĩkũyũ, gĩthũngũ nĩkĩndicaga. Njeterera tũtwarane, tiga gũkinya manene, reke niĩ kinya manene, gũkinyĩre tũtwarane. Njeterera tũtwarane, tiga gũkinya manene, reke niĩ kinya manene, gũkinyĩre tũtwarane. Sikenothia ngeithĩria Tony wa Badas Lodge Thika, kana ũtigane nake. Jerry wa Njiriri, akorwo nĩ ndoĩ tene, kwĩ ngoro ta ya Mariamu, ingĩohire na njamu, matũkĩendanire tene. Ndĩraianaga kapapi, kahithĩte mũting'oe, ngarekererio hĩtũke, no ngatigwo ngĩarĩria. Njeterera tũtwarane, tiga gũkinya manene, reke niĩ kinye manene, gũkinyĩre tũtwarane. Njeterera tũtwarane, tiga gũkinya manene, reke niĩ kinye manene, gũkinyĩre tũtwarane. Wambo, Windridge, Fashion Thika, Lukuni ya Bobo,
wĩkĩrire ngoma cia wendo itamenyanagia tondũ kiumĩra wĩra-inĩ no nginya ũkore bara ũngĩhĩtia wage gũka kĩeha gĩkaihũra ngoro njiguaga ndaboeka kahana twana twa hiti njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ kinya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ kinya manene gũkinyĩre tũtwarane. Mheshimiwa Sege wa Njuguna witũ Kandara Papa Toma Mweteta ngoma ciakwa no ihorere weterera tũtwarane na wetĩkĩra twendane nyota ya wendo ndĩnayo wanyotanga kũnyotora ndanoga ũkanogora wendo witũ ũgĩcama matũthomage ta ibuku njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene ngenie nginya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene ngenie nginya manene gũkinyĩre tũtwarane. Njuguna wa Thĩka auraigua Geithĩria wa Wanjirũ ndĩkia mami Wawerũ wa Kania etagwo Joshua Kamuthamaki nĩ remix ya Carolina original inĩtwo nĩ Papa Toma. Good morning akĩrĩ gĩthaa gĩa kerĩ kĩa mcirĩrĩ nĩ Friday wa ndakona ngũmũrĩria ndume igua mũthĩ nĩ ndatua mĩkwa waciarwo mũkinyokithie na tondũ mania ngeithĩka. Joshua Kamuthamaki thĩinĩ wa studio ũguo nĩ kuga thutha wa ndagĩka ta ithano ũguo iroka rwĩmbo rwa Friday nĩ ũndũ wa mwago wa kwĩgarĩka na nĩ ũndũ wa mũndũ wa weekend. We get in the mood no mũthĩ nĩ ndatua mĩkwa waciarwo mũkinyokithie na tondũ mania ngeithĩka no nginya nyumbũre ngoro njeterera tũtwarane njĩtagwo Kamuthamaki na hamwe nĩ mbacara ciana ciakwa irĩ magũrũ kĩhũrwo hũragwo nacio nĩnyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩkũya wahiki. Thaa ithano ihandĩte wega na ndagĩka 23 gĩthaa-inĩ gĩa kerĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mcirĩrĩ non-stop na asanti sana gũtwenda gũtũcagũra na gũtũtua ceceni yaku njĩtagwo wa Karĩndĩ maiki wakiwĩrĩo nĩ ũtarakĩigua oi kidogo tu acha tuweke wimbo tunamuoklai msikilizaji tunakam naikorokaga ibarori nyumĩte tirumu na
Reke tucokie rwe mukaro amukira hangei Mwangi geko Lita ye want to yeza what
Ni alimuri radio shilingi 2,500. ya mwandiko witũ Simon Ngure na macini mũtukotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩria wonjoria mwega niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Aria matuite matua kurugama na kiugo kia mana kia uthingu aya matiui gutiganiria matia rugendo matitiganagĩria aya matiui gutiganiria matia rugendo matitiganagĩria aya Wanani wa Ohana Mona Aya Matioe Kuhotwa Nita Aya Mahana Aya Mahana Aya Mahana Wanani wa Aya Matioe Kuhotwa Nita Indomini. Tirio higaka muku Korosia o iderete tariwa Meshiria mao mayo. Thank you. Weta kwa evangelist Anastasia Karaja. Weta kwa aya mahana Jesu. Thaa ithano eke hata wekana daika mirongo etu na mugwanja kana thaa thita etiketi daika 23. Alex Ojami Pishori asante sana mutaboine na niageithia Joshua Kamuthamaki. Umesalimiwa sana na Alex Ojami Pishori na ni ando ige muno metereire mudi wa weekend. Niyo tuigite. Kumbe no ni. Toshamithie. Natumiro marua ni aratako. Kinare godo kwari na pate. Ama kejera dikana tiye gita. Ama uri rodasi ya masita. Makio na marua timaigano. Ewa otetumane. Makejera Joshua Kamuthamaki. Nemunyaga ni udu wao. Ira
ino twakorire tetere igotambari na twakinya kawaria kenjera ireka wega njocoka muthamaki inomenye na mane wangenia ingiuma na iria ndagoitĩrĩria na twakinyire mũno tondũ kwaria airĩtu athaka eri wao akaria tatu gũtiarĩte ndahũrirwo kisu nĩ mũirĩtu ona ikairia kenama rĩaenagia ta nyanya yaiga njoro rũcinĩ iure gũciarwo tũkĩinũka nĩ twaimagaririo na irĩtu makiuga rũgũti wanjeri-inĩ tũmũtinangie gacunjĩ o mũndũ ainũkie tũrĩa kĩiga ĩnjĩtagwo kamũthamaki na hamwe nene macara ciana ciakwa cimagoro kĩhũrwo hũragwo nacio nĩnyendaga gũkwarĩria ĩtagwo kamũthamaki na hamwe nene macara ciana ciakwa cimagoro kĩhũrwo hũragwo nacio nĩnyendaga gũkwarĩria nĩguo ya waiki bado njarĩria gĩkũyũ gĩthũngũ nĩkĩndicaga njeterera tũtwarane Carolina nginya manene igũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane Carolina nginya manene igũkinyĩre tũtwarane nyota ya wendo ndĩnayo wanyota kunyotora ndanoga ũkanogora wendo witũ ũgĩe cama matũthomage ta ibuku njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane reke niĩ nginye manene reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane Ginya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane gagũkinya manene reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane Iwasama oga eza wote ucio kamũthamaki wago wa mserere akĩrĩfurahire
mundu anjagiriria na rutere na muhiti ndakiaro menya gyoguo wacogotha menya kwiyuriria na muhiti ndakiaro menya gyoguo wacogotha menya kwiyuriria Paulo Wanjeni ereire yamavi yagaitheke Ndumai no gitwika ndokainũka tene na cukuru gũtirĩ thitima ngakĩrigo mũthomate ingĩatĩrĩ kaĩ mwageire rimo overtime na ciari matirĩ mamenyithio ingĩatĩrĩ kaĩ mwageire rimo overtime na ciari matirĩ mamenyithio igua cama Mwĩhokai atĩ wahota gũgĩthoma nginya ona baba kĩambia kĩa gitwa kĩanjagĩrĩria kwenja mĩtaro icokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki ĩhana ta ndũma cia mwanake icokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki ĩhana ta ndũma cia mwanake Joshi Kega salimika mama eni Nimwagesheni Josiah Morigo mheshimiwa. Salimika baba. Erona gikira kuonjerie na toro toro koimba masa. Arikireke wana njĩra-inĩ tondũ ũrathio gĩthũraga mata Nĩciatĩrĩ iria ciothe iria kũiria ngoro ĩna no iria tũtũire tũrĩaga Nĩciatĩrĩ iria ciothe iria kũiria ngoro ĩna no iria tũtũire tũrĩaga Waza gĩtũngũrũ rĩ gwĩthimũra nĩ inyuĩ mũrathikĩrĩria State House by the way State House Josiah Morigo arauga State House thigira wa iregi na inoro Were Ngai Aya Oi Igua Ready Ndokarume ndothe tutire na bata nake wiganaga kũrĩa ndothe ũrĩa mwendaine na kamauga kĩonania ica mũtoka njohia mĩtiga metha-inĩ rĩu kĩnyue njohi yaku ana wĩkĩrĩre gĩkabu nokere mone gũkua wairimũ kwĩrĩo mĩane wairimũ Nĩwona ndiĩtarĩ eni Ũkanage igua sama Oi Ndiĩtarĩ eni Gĩtiga kwĩhũgũra na nja wa iria Ũcio mwanake ndangĩcoka Ono ngegagatia maitho Kamaina ndũngĩmona rĩngĩ Ona ithatire thiru wa irimũ Rĩo gwĩtĩaga nake Ũkĩũrũraga kĩrabu-inĩ Ũgĩtũitagĩrĩria njohi Ũkĩaranagia na gĩthongo wa irimũ Atĩ gĩkũyũ ndũngĩmenya Wa irimũ Ona ndiĩtarĩ eni Wairimo oi Tendolekaga kumejohi wairimo na ndorikirire marithi Egwere na munyaka Tatu wahonoka ciarera Wairimo kamaruti wairaĩ Tiga wa mbere gũteo Mario ratana cibora Cibora tigĩirwo yuga
nda ronetigeiro kĩheo irimũ tondũ nĩtwĩtendithia na ithe wa irimũ ona ndiĩtarĩ eni